Aria muno atä makä kahũa gaitũ Njoroge karendio Belgium. Nĩ karahĩtũkire America. America matiratũnyuĩra kahũa ta bũrũri wa Belgium. Nĩ kahũa, kahũa gaitũ. Ĩ nĩ kahũa ga Kenya rĩ karanyuo mũno bũrũri wa Belgium. Tene rĩ, o ũguo wagweta, America nĩyo ĩranyuaga kahũa karĩa kangĩ gaitũ. Yeah. Na nĩ maratũnyuĩra wega mũno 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 tondũ America marekire ũguo ĩ gwĩ president wathurirwo kuo etagwo Donald Trump, mũndũ mũru. Na nĩwe wamũcabotaga. Ĩ ndarĩ mũ Trump no. Warĩ mũ Trump. Niĩ ndendaga ndendaga at least ũcio etwo Kamala Harris kana- Kamala Harris. Cio nake okire thikũ cia mũico agĩte gũka mbere nĩkĩ. Rĩu rĩ, Trump ũyũ ndacapotaga rĩ nĩ angarũ o ta ũrĩa na inyuĩ ũkũmwagarũrũkirwo. Rĩu rĩ, Trump anga mwerũ wakwa nĩ airaga na mũirũ nĩ erohaga. Arokire na iũndũ kũrĩa America ĩ aragũtha 10% trade tariff. Andũ arĩa matwaraga kahũa Kenya ga Kenya America rĩ maranji kuona hathara. Kumbe Njoroge, mũrango mũngĩhingwo rĩ, rora ũcio ũngĩ. He ũngĩ ũhingũragwo. Na harĩa aikio tiho ĩgũaga. Belgium maratwĩra rehei kahũa kau. Nĩ tũrĩ kahũa kega. Rĩu maranyua kahũa gaitũ. Matũnyuĩrĩire mũno. Rĩu andũ arĩa Belgium nĩ matũra, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Antwerp, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Belgium, Belgium, Belgium. Tau marakĩoire tani 8,000 cia kahũa rita Tani rĩmwe. 8,000. Na kwĩ andũ aingĩ mũno a Kenya maikaraga Belgium. Ta rĩu kahũa ka 7 bilioni muoirwo rita rĩmwe. Ĩ nĩ marae mokĩte wega mũno bũrũri ũcio. Ĩ. Hau akĩrĩ hega. Eh? Ũcio akĩrĩ ũhoro mwega, reke twendie kahũa. Ĩ. Ĩ nĩ kahũa nĩ kagũrwo. Na ndeto icio tondũ tithuĩ tuoka nacio, ciarehwo nĩ andũ metagwo AFA, Agricultural and Food Acio nĩo Authority. maramataga mathogora ma irio Belgium cia ngwethaga. mĩgũnda. Belgium ĩ Belgium ndakwĩra ĩriganĩtie na rĩrĩ na Netherlands. Netherlands. Ĩ Europe. Belgium ĩ Europe, ĩriganĩtie na Europe, ĩriganĩtie na Netherlands na ciothe ciĩ Europe ĩno ya kĩrĩa. Mũndũ ũcio ũngĩ ũratũnyuĩra wega rĩ kahũa gaitũ rĩ nĩ Mũnjerumani. Ona Germany nĩ ĩratũnyuĩra wega. Ndiũ no ũndũ ũngĩ na ngathĩti ĩyo, Mr. Gĩthĩnji. Ĩni rĩu rĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũikĩrie tũkunde njahĩko na rĩkorwo nĩ kahũa. Tũcoke na The Standard. Tũrĩkĩrie hau ĩ. Sawa sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ngwĩraga kĩrema nĩ kĩgariũre wetereire mũraika ũrĩkũ oke akũbe kĩrĩa kĩa ũrĩmi ĩno nĩ mbembe tondũ ona tarĩ kĩraikũ. Gacaru uma tũthiĩ ngũtware ũthiĩ ũkone na ũthome atĩ warĩma na ũngĩ nĩ ta kũringa kĩongo kĩa ũkĩa na nyundo. Twenda kũmũnyita ũgeni show itũ ya Central Kenya National Show kũrĩa gwitũ Kabirũ-inĩ, Nyĩrĩ. Show ĩkambĩrĩria tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Marĩhi namo nĩ mabacĩrĩre na tondũ mũgĩ nĩ mũtare ũkai twĩyonere na tũthome ũrĩmi wa mahiũ na mĩmera mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre. Nĩwona magĩthomithia kũrĩma irio cia ihinda inini atĩ tondũ mbura nĩ yanyihire rĩera rĩathũka na tũĩ tũnini tũtũmĩro wega. Koguo na rĩrĩa gũgũthuthua rĩ mũndũ tokũgetha maĩ mau ahande rũnyeni. Na niĩ ndĩraugire ngũre tĩri ta mũthũa na njikare ndĩo manyanga. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu Tuanzeni wait. Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. No nginya harĩ ũndũ tondũ thikũ hĩtũku we rĩu ndũkoretwo ũkĩarĩrĩria maũndũ ma nandu nake ndiguaga akiuga rũrũ. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ona kwaria ma ndĩrenda ũtũhikithanie. A Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Guys, we are there. Tuko hewani guys. Nĩ wega na mũtongoria ũgwĩtwo Simon Wanyoike Wanango Nĩ ndamuona. Kuma kũrĩa Lake View Naivasha Eh. nĩ atũgeithia rũcinĩ. Nacio nĩo founding mashabiks. Ainoro thank you Ainoro. mũno Wanyoike Wanango kuma kũrĩa Naivasha. Atiriri Kamau, reke twa welcome andũ aitũ a YouTube tondũ matiuma ho, but you are right on time ya kuona ngathĩti ya The Standard, right on time. Na ngathĩti ya The Standard ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũrahenio, thirikari nĩ ĩratũhenia Njoroge, ĩkoiga atĩ economy ĩkĩte wega mũno, yũkĩte wega mũno maũndũ ma economy, no wathiĩ mũhuko rĩ, gũtirĩ mbeca. Warora andũ arĩa marandĩkwo mawĩra rĩ, gũtirĩ andũ marandĩkwo mawĩra. Ndaigua ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ngathĩti ĩno nĩ kũ-inject, gwĩtagwo kũ-inject, atĩ numbers don't lie but they can mislead. Tondũ Ndari itirĩ maheni no no ikũhĩngĩce. Ĩĩ, tondũ kũratuĩka atĩrĩ, thirikari ĩraiga atĩrĩ kũregerera minister wa kĩgĩna, economy itũ nĩ ĩreka wega ũkĩrora maũndũ marĩa indexes iria ikoragwo ikĩrorwo, ta nĩ kũroragwo ũhoro wa tũreka atĩa kũrĩa NSE, Stock Exchange, tũreka atĩa, maũndũ ma megiĩ tũkĩringithania ciringi itũ na dollar, no macio mothe nĩ Mau nĩ ng'ano. Maũndũ elitist. Na nĩ ng'ano. Yeah. As long as kwĩ mwananchi mũkenya ona agĩtinda akĩrwo GDP na hwainĩ ndarĩ na gĩa Njoroge, kũrĩa. ikũrũka kũrĩa kĩanda. Githĩ Ndĩraigua. githĩ ndirarĩ rũtha ndĩratindaga ground kũrĩa kĩanda rĩ, Wambũgũ atindaga wa Kanoru rĩ, gũtirĩ mbia. Ndaigua, ndĩraigua ona ũgĩtinda ũgĩthomithia mũkenya Ndangĩnyita atĩ atĩ ũhoro wa anga cia iragũrwo. GDP, atĩ GDP Kamau, broad base nĩ ĩragũrirwo shares, Kinuku Holdings nĩ ĩtongoretie Mũkenya na ndoĩ ũguo. Arenda Arenda kũigua rĩrĩ irio metha-inĩ. Athiĩ supermarket tathiĩ page 8 ĩno ĩrĩga supermarket Njoroge na ciringi 1,000. We ona takĩkua karatathi. Mũkenya- Ona ndakĩiguĩra mũndũ rĩu athi na kĩrĩa worio, ona nĩ maraconoka gũkũria unataka paper bag, Eh. tondũ tu ndũngĩkua na Nĩ ngundi. tondũ ona no ikie mĩhuko. Ĩni. Njoroge wa Gĩthĩnji, reke twarie ma. Eh. Bũrũri ndũrĩ na mbia. Yes. Tũrerwo kwĩ nĩ gũtongu, no ũtonga ũcio no ũkũrĩ wĩna andũ anini, arĩa aingĩ matirĩ na mbeca mũhuko, no morie haha makwĩre. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu bamĩrĩ nyingĩ ciĩkĩte ũguo ĩ, ngima ĩrĩa marĩaga Januari rĩ, nĩ kũnyihia manyihĩtie. Ta rĩu angorwo ũrarĩaga irio ithatũ, angorwo nĩ wagũraga irio Januari ũkagũra irio ithatũ rĩ, rĩu ũrarĩa igĩrĩ. Ona igĩrĩ nĩ iraga. Thikũ ici tũrĩaga rita rĩmwe, tũrĩaga 9:00. Warĩa 9:00 cia mũthenya rĩ, tondũ rũcinĩ wokĩra rĩ, tũrĩa ũrarĩte ira ho tũrĩ oho ũrĩ ona kahinya gũtirĩ. Ti andũ aingĩ Njoroge mararĩa irio maita matatũ, no anga we He mũthuri Andũ ũretwo aingĩ Ondera. tũrarĩa rita rĩu. He mũthuri ũretwo Ondera, he hĩndĩ athondekaga ciringi 200,000 o mweri akĩendia nguo. Nao gũkinya 100,000 nĩ wĩra. David Muigai rĩ, arutaga wĩra wa taxi. Ti Muigai arauga atĩ nĩ kũũru, nĩ kũũru mũno, tondũ Muigai arauga atĩ wa mbere mambe mahũrwo nĩ andũ aya a app, app ici cia taxi. Ĩ, acio matirĩ itherũ. Cioyaga kuoya. Irĩa mbia nyingĩ nginya gũkĩra Ngai. Na Nĩ Ngai njigua- ndoya 10%, acio moyaga nyingĩ piũ. Njigua atĩ amwe makoragwo Nigeria. Eh. Eh? Ĩ, ni ikĩrĩ cia Mathũkũmagĩra cia Kenya. kĩrĩa no ma Nigeria cianga me mbere na technology. Mũno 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 mũno. He handũ Rĩu ona ithuĩ twagĩrĩire kũ develop. Tũkene na itũ Wigo. Oh, ĩ, Wigo nĩ ya Twĩna Kenya. Wigo, Wigo is by Kenyans. Twĩna itũ Wigo. By the Ingĩrai ona Wigo. Ona gũcoka gũthi nayo. Yeah. Ndwamĩonire haja tũkari tũthaka mũno tũwingo. By the way rĩ, Yeah. handũ ha kũhũthĩra yene ya na nja mbia igathi na nja rĩ, Tũrĩhũthĩraga wingo. Sawa. Na wingo kwanja ĩkũneaga 90%. Atia gwĩka atia? Ndarehe gakari? Wingo ĩni. Ingĩũkana na gakari kanini nĩ gekuoywo? Ndũrehe. Mũndũ nyonira mũndũ aregister. Rehe ngũtware. Aca, nyonia, nyonia, nyonia ĩhĩrĩ ĩyo na Rehe ngoro. Ona kaba tũkĩrĩhio kĩmenyithia kĩu, tondũ rĩrĩ, njĩra mũndũ ekaga atĩa, mũndũ ekaga atĩa? Oya thimũ yaku. Oya thimũ yaku. Ehe. Thimũ ĩyo yaku, Njoroge rĩ. Yes. Nĩ yaku nĩ mũthemba ũrĩkũ? Nĩ touch. Nĩ touch. Kĩrĩa rĩkũ? App Store. Nĩ we wĩ wa App Store? Ĩĩ. Ndũrĩ wa Play Store? Niĩ ndĩ wa Play Store. Oh, Play Store. Ĩĩ, Play Koguo- Store. Okay. Nĩ wa Android. No niĩ ndĩkĩrĩ wa rĩu thiĩ hau ha wagwa wĩ Play Store Play kana Store, ĩthiĩ Play Store. Play Store. Ĩĩ. Andĩka We Go. We Go. We We W E E Go. E igĩrĩ go. We Go. Me download. Oh, ĩĩ, nĩ ĩ haha. Ĩyo no amena. Ah, njuge download? Ĩni ndũkĩmĩ download. Install. Ndũgĩbuata. Rĩu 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 njikũ kũngĩ nĩ ngũteithio i. Rĩu ndũgĩbuata. Rĩu ndengĩbatara gũthiĩ handũ nga request nayo? Ĩni. Na ndĩkũnjoya harĩa ndĩroywo? Ndũ request thaa ici We Go. Nĩ kĩrĩa kĩangeria atĩ nĩ ya Kenya. Nĩ theru, nĩ thaka, nĩ njĩhokeku. Nĩ kĩndũ, nĩ kũndũ, yani nĩ kĩndũ kĩega. Ĩĩ, gĩkarĩ kĩndũ kĩega atĩa? Mũno. Na rĩu ĩ nayo kwanja tawe, tondũ no nĩ aneona ngari inya kũu. Ũrĩtaraga mbeca nyingĩ mũno hwaĩ-inĩ. Oh, ndĩndanyita. Koguo nĩngĩkona ngari rĩ, ngũheo 90%. Sawa, reke ndĩkie, reke ndĩkie kũhingũra nĩ ũndũ wa mathaa. Wingo nĩ njega. Ah, koguo rĩu ũcio wa ũcio wa Rĩu ũcio ũcio ũngĩ agũkwĩra atĩ ũcio akuaga na Mũigai kĩrĩa? aroiga atĩ manyarirĩtwo mũno. Nĩ ndereba wa taxi. Mũigai arauga mathumbũrĩtwo mũno, agacoka akauga atĩrĩrĩ, trip iria athiaga ũmũthĩ nocio athiaga rĩrĩa economy ĩtarĩ Oh, trip iticenjetie. Icenjetie, atĩ ona rĩrĩa economy yarĩ njega rĩ, rĩarĩ strong rĩ, trip iria athiaga nocio athiaga, no Oh. hatirĩ kĩndũ onaga. Hatirĩ kĩndũ aratigia. Tondũ ta rĩu rĩ, rĩu kũrariga atĩrĩrĩ, thirikari kũratuĩka ta rĩu cukari tũngĩringithania na November 2023 rĩ, cukari waimaga ciringi 217, thaa ici ũraima ciringi 164, no still Akenya matiraũ afford. Oi ma, ndaiguĩra mũndũ ũngĩ tha haha ĩ, aretwo John Mutua. Oi ma, John Mutua Njoroge rĩ, arĩ ndereba wa taxi gũkũ Nairobi. Ta menya wĩra wathũkire, rĩu Mutua akoragwo akua. Oi. Ngai. Kuwa rĩu nĩ Akuagĩra kuwa andũ- rĩu rĩ kuga atĩrĩ, akuĩra ndũrĩ nginya andũ na mĩrigo. nginya nduthi, ndũrĩ nginya na mũgogoteni, rĩu nĩ ũgathiĩ ũkaigĩrĩrwo ikũnia Akuaga nĩ marigiti. Na arĩ na taxi town ĩno, rĩu atuĩkire kuua. Oi ma, ndaiguaga. Na kĩndũ kĩngĩ ngwĩra andũ matige gwĩka nĩ gũkomba mbia ici cia ici cia ici ici, no nĩ cirakomberwo app, mũndũ agathiĩ agakomba mbia tondũ ci raithi mũno gũkinyĩra, mũndũ emenyerere. Njoroge, tũgwĩka atĩa? Nĩtũrenda mbeca, tũgwĩka atĩa? Wagĩthĩnji wakwo ti gũkomba. Wakĩrima wakĩrika ningĩ irima-inĩ rĩrikariku. Ũkũruta mbia kũ? Tũthi page tu ũkũruta Ĩĩ, kũ nĩ ma mbeca? nĩ ndĩranyita ũrĩa ũrauga, no rĩu rĩ, rĩu kaba ũtarĩ kĩndũ na ndũrĩ thirĩ. Yakwĩra kaĩ gũtaritũhire. Githĩ ndirarĩ ground na ndĩronire, by the way, he ũndũ ndĩronire ũngĩ ngwĩre, rũrĩrĩ rũtirĩ na mũrĩithi. Rũrĩrĩ rũtirĩ na mũrĩithi. Elaborate further. Mũrĩithi rĩ, mũrĩithi na gĩthũngũ nĩ Shepherd. Shepherd. Githĩ ti wa kũrĩithia mbũri? Rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rũtirĩ na mũrĩithi. Nĩ kũrĩ mũtongoria, nĩ kũrĩ mũrĩithi. Rũrĩrĩ rũtirĩ na mũrĩithi. Nĩ kwenda mũndũ ũmwe yumĩre atuĩke mũrĩithi wa rũrĩrĩ. Na mũrĩithi wa rũrĩrĩ nĩ kũmenya rĩrĩ, he mbũri yakwa ĩmwe ĩtanarĩa, he mbũri ĩmwe yakwa ĩtanainũka, he mbũri ĩmwe yakwa ĩna nyunĩku kũgũrũ. Ndakwĩra. Ũcio nĩguo wĩra wake wa mũrĩithi. Ndarĩ ground, gũtirĩ kaunti itanathi cia gĩkũyũ na rũrĩrĩ rũtirĩ na mũrĩithi. Mũtongoria rĩ, akoragwo mbere ya mbũri, ĩtiguo? Mũrĩithi akoragwo thutha wake. Wa Tarora mbũri. Wa mbũri. Ndenda ũtigithũkanie Nĩgetha mũtongoria. rĩrĩ, mũrĩithi one nyamũ ĩgĩũka kũrĩa mbũri ciake, etane kana arũe na nyamũ ĩyo. Na araciona na thutha One. cikĩhĩtũka. Cikĩhĩtũka. Koguo mũrĩithi akoragwo thutha na kamũtĩ na agatigĩrĩra nginya karĩa gatigwo na thutha nĩ One. agacokia rũru. Agacokia rũru. No Rũrĩrĩ. mũtongoria akoragwo mbere akĩmwĩra twende. Let's go. Rũrĩrĩ rũtirĩ na mũrĩithi. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndĩronire. I agree. Na ndĩrathire ground kaunti ciothe. I agree. Na Njoroge, njohi nĩ icokete iria njũru. Ĩ, wanduta ciugo kanua. Njohi iria njũru ciĩkuo rĩu, bangi ĩkuo, ndawa cia kũrebia. Gĩkũyũ-inĩ kwĩna maũndũ matarĩ mega macokete. Wanduta ciugo kanua. Wanduta ciugo kanua. Na niĩ Njohi nĩ ndĩrauga ĩranyuo mũno na mũno. ici nĩ ndeto nduĩire, ndĩrarĩ ground. Thikũ 10 na nĩndĩronire rũrĩrĩ rũtirĩ na mũrĩithi. Haya, he mũndũ ũrario, he kĩũria kĩrorio mũthuri ũrĩa ndĩrakwĩrĩte nĩ kwanjĩtie maũndũ ma ndũinũke rĩ, narika nĩ kũrarĩ na mĩario ya ndũinũke. Nĩwe minister wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ. Etagwo Eden Duale, nĩ wa kuma Garissa. Rĩu Eden Duale nĩ ũrorio atĩrĩ nĩ ngathĩti ĩno, we wĩ minister ĩ, kana wĩ Gĩcerũ. afisa wa DCI? Tondũ rĩrĩ, waziri, kĩũria kĩega kĩ nĩ kĩũria kĩega. We Kamau, we wĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ kana wĩ borithi cio thuthuria ira aretanire ĩ, areta Kanja mũnene wa thigari na areta Amini mũnene wa thigari cia CID, aramera oka indona haha makĩnio makatoni. Aneana wĩira. Atĩ ũyũ nĩ wĩira ũrĩa twĩ naguo wa atĩ ũici kũrĩa kũiyĩtwo. Rĩu nĩkĩo ngathĩti ĩroria Duale watuĩkire rĩ gacerũ gĩcerũ mũthigari wa gwĩka ũthuthuria. Ngathĩti ĩroria ciairwo wĩkũ? Where were you? Warĩ kũikĩiywo minister no githĩ ti hĩndĩ aratuĩkire? No na tarĩ mũnene wa mũnene Nĩ ti hĩndĩ aratwarirwo mũnene gũkũ wa kwa thibitarĩ cia ĩtagwo Rural and Urban Private Hospital, gĩtagwo Rufa, ĩtagwo Bernard Brian Lishenga, aroria, what is exactly Duale fighting? Nĩ How mbara much ĩrĩkũ have we ĩno lost? ũrarũa? Is it not public relations gymnastics? PR gymnastics nĩ gathekia nĩ PR gymnastics. Rĩu barĩ, tũcoke tũrore nako. Bũrũri ũyũ witũ rĩ, Igwe, now that tũgende taiguo bũrũri. aranyũrũrio nĩ njamba ĩyo, ti kũnyũrũrio nĩ kwĩrwo arerwo ĩ. Now that Duale has said he's fighting fraud at SHA, He should tell us how much we have lost as a country. He should also tell us what specifics he is addressing and mention specific hospitals and individuals behind the fraud. Ĩ tondũ nĩ akenania nĩ ekũhota gũkĩruta wĩra wa DCI rĩ, akĩrute wĩra ũcio. Aya angĩ arerwo atĩrĩrĩ. Nĩ PR gymnastics. Ndaitwo nĩ mata. He angĩ arerwo atĩrĩrĩ. Ũngĩtangwo nĩ mata ndarĩo ti gũitwo, gũtangwo nĩ O, nĩ mata rĩ. gũtangwo. Ũngĩtangwo nĩ mata nĩ ũkũrĩa nyama. Oh, ngwĩciria he mũndũ waigĩrĩra kahũtĩro handũ. Yes. No nginya he mũndũ waigĩrĩra nĩ ekũnyita. Igua atĩ fraud at SHA was unearthed by Kenyans, not you, Duale. Akenya nĩo monire ungumania tiwe. With criticism going viral on social media. Ĩni tondũ menye arutire mbeca iria thukuru mekire atĩrĩrĩ, ministry yake yonanirie rĩrĩ kũrĩa mbeca citũmĩtwo, mathibitarĩ matũmĩtwo, thibitarĩ imwe Kenya makiuga ĩno ona ndĩrutaga wĩra, ĩno ona One. no ng'ombe ĩrĩaga. In fact, ona he thibitarĩ ĩmwe na niĩ Koguo ti ndonire. wĩra waku Duale, tiga kũkua ngoga ĩno tiwe, nĩ Akenya maranire thibitarĩ itararuta wĩra, ti Duale. Rĩu areta Kanja na areta Amin atĩ kei wĩira ũyũ. Kei makatoni, ndona maranona makatoni. Mũgĩtũma mbeca kũu mwatũmĩte thibitarĩ ĩmwe ĩgatũmĩrwo mirioni 20 na gũtirĩ nginya gwathondekwo mũndũ ũrakorora rĩ. No Duale arerwo Mwaregete gũthuthuria before mũtũmĩte thibitarĩ mbeca nĩkĩ? No arerwo you must go. Nona hau mwena. Harerwo He mũthuri. must go. MPs intensify push to kick out Duale over ministry rot. Na gĩkũyũ kĩega kwĩra mũndũ Kũbuthu. kwĩra mũndũ must go nĩ kũkwĩra atĩa? No nginya ũthiĩ. Nĩ kũinũka. Nĩ ũkũinũka. We nĩ ũgũthiĩ. Mũthuri inũka. Nĩ ũrahera ĩyo wabici nĩ ũkuma. Mũthuri no Duale. nginya ũrĩ inũ. No nginya ũrĩinũka we Duale. Ĩyo wabici nĩ ũkuma. Nĩ ya mũingĩ. Tũthi page 16. Kũrũria nĩ ũkire? Ndimuonete. No, nĩ mũkinyu. Page Thikĩrĩria, ambe ũrũgame 16. page 4. Page 4 nĩ kĩĩ kĩho Mr. Gĩthĩnji? Minister wa gĩthomo arerwo no gũkũga no ndarĩ arũma. Aya. All back no bite. Tondũ rĩrĩ kũratuĩka arutwo arĩa marathiĩ thukuru aciari nĩ maretio mbeca imwe irigo. Haya, mbeca itirĩ iratũmwo wa mbere. Mathukuru maitũ nĩ marĩhagia mbeca ciagĩrĩire gũkorwo itekũrĩhio. No ũyũ akirĩte kiri. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo executive director wa Usawa Agenda rĩ aretwo Emmanuel Manyasa. Aroria atĩrĩrĩ, Kamau, na gĩkĩ nĩ ngwenda ũnjokerie. Who will save parents from a system Nũ ũkũhonokia aciari kuma mũtaratara-inĩ that punishes them for being poor, ũrĩa mũtaratara ũramaherithia nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ athĩni, while daring them to dream of a better future for their children? No marendwo rĩrĩ, mathondeke rũciũ rwega rwa ciana ciao. Ta thikĩrĩria, Na nĩ marathumbũrwo haha kaĩ nĩ gũkorwo mũtambo. ũtarĩ mbia rĩ arĩ Karĩ thĩna? is it a crime gũkorwo wĩ mũthĩni? Na na ndendaga gwĩtwo gũtirĩ mũndũ mũthĩni nĩ mbia ũtarĩ. Na gũkorwo ũtarĩ mbia ndũrĩ mũthĩni. No ndũĩ nĩkuo kũu gũthĩna, nĩkuo Aca. kwaga mbia. Wamwĩta Ndĩna mũthĩni thĩna wa rĩ, weta mbeca. mũndũ mũthĩni rĩ nĩ onekaga tarĩ demeaning. Akĩrĩ Gĩkũyũ Njoroge tũraria. Nĩ mbia tu atarĩ ti mũthĩni. Niĩ nĩ mũthĩni wa mbia. Nĩ mbia atarĩ. Ii ni rĩu nĩ mũthĩni. Haiya, akĩrĩ Gĩkũyũ tũraria. Tau tondũ ndĩ mũirũ rĩ, githĩ to ũnjĩte mũndũ mũirũ. Kũu nĩ kũnjĩka atĩ. Aca. Koguo ingĩkorwo itarĩ mbeca rĩ, ũngĩkua Kamau nĩ mũthĩni, ndarĩ na mbia. Nĩ Gĩkũyũ tũraria. Nĩguo Ona ĩ. gwĩtwo ngĩa rĩ, ndũrumĩtwo. We ĩhĩ ngĩa kwanja kandere yaimire kaũndũ kau ka ngĩa raigire atĩrĩrĩ, ngĩa ĩ hau thĩ wa mũthĩni. Yeah. Na ngĩa ĩngĩthĩnja yanĩkaga rũa ona mara macuragia thome ngingo ta na mũrarĩ. ĩgacuria mara nĩgetha yonwo nĩ yathĩnja. Assuming nĩguo kana tiguo rĩ, Ti kũrumwo nĩ kũroria atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ. Kũroria atĩrĩrĩ, why why Eh, why why? no go Why? save, no go save. Ĩ, Njoroge, ngũrie rĩ, maũndũ hĩndĩ ya Uhuru rĩ, nĩ kwaria andũ mataragia mũno ĩ, kana nĩ kwarĩ maũndũ ta maya gũtiarĩ? Tondũ thikũ ici ũrona ĩ thirikari nĩ ĩratwarwo ihenya, eh? Andũ nĩ mararia mũno. Nĩ ũcamba andũ magire wa Andũ nĩ magĩte kwaria. Na mũgambo wa mbere o ũrĩa andũ marathiĩ magĩkũraga rĩ, ta rĩu no hĩndĩ ya Uhuru gũtiarĩ TikTok, kana ona ngo TikTok ndĩarĩ very strong. Ndĩakuĩtwo na Rĩu thaa ũritũ, ici eh? TikTok nĩ kĩndũ kĩnene mũno na andũ rĩ nĩ matuĩkĩte more bold, tondũ na hĩndĩ ya Uhuru, Uhuru abacio nginya kũhinga Facebook yake na Twitter, hĩndĩ ĩyo yetagwo Twitter, ndĩtagwo X. Ĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩ mwaragia? Hĩndĩ ya Kĩbakĩ ona ndũngĩaririe. Ĩ hĩndĩ ya Moi, ĩ hĩndĩ ya mzee Kenyatta, ti andũ Kwĩ aingĩ mũndũ mekuo ũkuga kwarĩ marĩ mbeca kuo. kũrĩ andũ matarĩ mbia, ona guoka thirikari ingĩ iria igoka rĩ, kũrĩ o hĩndĩ ũgakorwo ũtarĩ na mbia, gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo atĩ gwĩ kwega. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda rĩ, nĩ aciari macĩvĩrwo thĩna ũyũ wa gũtiritwo ũru, Nĩguo, tondũ thirikari nĩyo yerutĩire ĩkiuga nĩ ĩkũhota kũhe aciari gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. No hwaĩ rĩ, tũthiĩ page 16 rĩ, hwaĩ nĩ ndĩronirio njata igĩrĩ. Nĩ Ngai nĩ aheaga ũhoro. He njata igĩrĩ ndĩronirio hwaĩ, na njata ĩmwe ĩ kĩharũ na ĩyo ĩngĩ ĩ gĩthũngũri. Ta rũgama page 9 hani nguonie. Nĩronirio njata ĩ kĩharũ. Njata ĩ Njata ĩ kĩharũ na njata njata ĩ ĩ kĩharũ na gĩthũngũri. Njata ĩ gĩthũngũri. Ũraciona Njata ikĩmeremeta. nene mũno. Page 9 rĩ, uchumi witũ wa bũrũri ũkorwo ũthondeketwo atĩrĩrĩ, andũ anini harĩa igũrũ magatonga, gũkũ ithuĩ tũkarĩaga marambuca. Taigue Thĩna Kenya's thĩna ũkoragwo economy, gũkũ thĩ. Creamy capitalism at the top and scraps for the many below. Ta rĩu ine hakorwo na andũ atatũ harĩa rũgongo, nĩ Kamau anyitĩte kĩnuku na kũrũri anyitĩte kahũtĩro, no na gũkũ thĩ rĩ, andũ aingĩ matirona nginya mara. Ona gũtũ. Ona mara gũtirĩ. Ona mara, ona gũtũ ndangĩona. Ũguo nĩguo Nona- uchumi witũ ũthondeketwo. Nona ũrĩa kanyamũ nĩ gaturiango. Pyramid. Ka pyramid. Ĩ, pyramid. Haha rĩ nĩ hanini mũno, hena andũ anini mũno hau. Kũrĩa kĩanda rĩ, nĩkuo ithuĩ tũihũire. Nĩkuo thĩna ũkirĩire, Njoroge. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ na No mbeca. nĩ marageria Thirikari nĩ gũtarwo. ĩrahenania atĩ kwĩ mbia na Thirikari nĩ gũtirĩ. ĩratarwo ĩkerwo atĩrĩrĩ, No cikũrio cina andũ anini mũno mbia. What would a thriving Kenyan economy look like? The first place is always to start with job creation. Tiga gũtinda ũgĩtwĩra maũndũ maingĩ atĩ anga andũ anga andũ. The best way kũnina thĩna ũrĩa wĩ bũrũri Nĩ wa tuone Kenya. andũ makĩandĩkwo mawĩra, tigai gũtiga mwĩtwĩra andũ nĩ maragũra share. Tondũ without jobs and livelihood or income opportunities, there is no income and no basis for wealth creation. Tũthonge mbere, nĩ twamathomera kũigana. Twathomera ngathĩti yandĩkĩtwo. Hatirĩ na ndeto citũ haha. Nĩ twamathomera kũigana ma. Ona kũrũri Rĩu nĩ oka, ona kũrũri oka rĩ. Nĩ tũmahe time, No nginya page ũmũrie 16. ciũria Nĩguo. ciũria nditũ ciratwara nĩgetha mũkenya anyite atĩrĩrĩ, what is happening, tondũ wa mbere he maũndũ marabata clarification. No menye, Njoroge rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩmaga rĩ, nĩ harĩ kũharĩria mũgũnda, kũhanda, kũrĩmĩra na kũgetha, ĩtiguo? Maũndũ maya mothe ndũngĩmeka na mũthenya ũmwe. Nĩguo. Ũharĩrie mũgũnda, ũrĩme, kũharĩria, kũharĩria nokuo kũcimba, ũthiĩ wenje marima, akorwo nĩ mbembe ũrahanda ũcihande, ũrĩmĩre rĩa mbere, ũrĩmĩre rĩa kerĩ, ũcoke Na no nginya wĩitĩrĩrie maĩ kwaga kura. One ũcoke ũgethe. Maũndũ maya mothe ndũngĩmeka na mũthenya ũmwe. Nĩ tũrĩkie na page 16, ndeto njega cia kuma kaunti ya Nyandarua harĩa kĩanda. Nĩ hondĩ. Nĩ tũragĩire na university, Njoroge. University ya kaunti ya Nyandarua ĩgũkorwo harĩa Oljororok Agricultural Training Center. Arutwo a mbere 350 nĩ maroirwo. Ehe, that's very good. Na gavana witũ Kĩaria Badilisha aramũkĩra arutwo acio. Tũnyitanĩire na University of Nairobi kwa ihinda rĩrĩ, ĩtũrere. Ĩĩ, tũkũrerwo hanini tũcoke twĩtigwo twĩ university itũ ya Tũcoke Nyandarua. tũgimare. Nyongi nĩ ĩgimaraga. Ĩrĩtagwo Nyandarua University College. Yes. Na mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gwĩkĩrĩra mũno rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Ũrĩmi, na business na gĩthomo, to ũrĩmi tu, tondũ hena kũrĩma, hena biacara na hena gĩthomo. Nĩguo. Rĩu Nyandarua nĩ twathonga. Na nĩ megũthondeka main campus ĩrĩa ĩgũthondekwo rĩrĩ handũ hetagwo Kapteni. No na main campus ĩgũkorwo rĩrĩ Kapteni harĩa Njororoko, harĩa Karau. Nona harĩa Karau, koguo Yeah. ikũrũke tora ikũrũka. Nona Kapteni. Kapteni ndahona. Kapteni nĩ Kwa wamenya Gĩtaũ. nĩ No MC Gĩtaũ kũu. Na ũngĩgera njĩra ĩyo ya Kapteni ũgũthiĩ kwa mũthuri mũrata witũ ũgwĩtwo Maina Kamanda. Rĩu nĩ Wona njĩra waigua ĩyo? rĩu nĩ waigua Nyandarua nĩ twathonga hau no kaũndũ kega goka gwitũ. Rĩu nĩ twagĩa university, tũkwamba kũrerwo nĩ university ya Nairobi. Tũrere twagimara rĩ. Na tiga ũguo, tware rĩu university ĩno ndĩrĩ na ũiru, ndĩrĩ na ũkarĩ. Nĩ ĩrathondeka thukuru hau ĩretwo Salient Secondary School. Nĩ ĩkũmahe ĩka 50, nĩ ĩkũgaĩra thukuru ya secondary hau yakwo thukuru. Rĩu nĩwona ũngĩkona broti Karau, mĩena ĩyo ya Kapteni, rĩu we nĩ waumĩra. Ona Eko ĩna Murang'a- broti na hau na mũgũnda Murang'a ngia ndĩnatigwo gwaka. thutha. Coka o hau Murang'a harĩa rũgongo biũ. Hatiuma ndeto cia Ĩyo Murang'a. hau rũgongo biũ. Ta thoma hau rũgongo cia gĩa gĩthomo. Rĩu rĩ Murang'a County Government has issued title deed for 50 acres at Mareira Farm, Kigumo, to Murang'a University of Technology. Nĩ tũndeto tũni. Gĩkandi nĩ story yaku. Rora ĩno ũrĩa yekirwo yaheo Nĩ kĩrĩa nene mũno. priority. No ya Murang'a magĩthondekerwo makĩheo ĩka 50 kũrĩa Mareira make university. Tũtũ nĩ ta tũmatemo twa ngathĩti. Imagine. Nĩ tũmatemo. Imagine. Tondũ ndagĩtarĩ Kang'ata nĩwe gavana wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a rĩ, araigire nĩ mekũheo mũgũnda. Nĩguo. Na macoke nginya nĩ mekũhe nginya kanitha wa Mareira AIPCA Church nĩgetha make cathedral ya ĩnenehe na ũhoro ũyũ ũkĩrĩ Atĩrĩrĩ, ngathĩti-inĩ ĩyo. mũgũnda wa thirikari ũheo kanitha. Tathikĩrĩria. Mũgũnda wa state. Tathikĩrĩria, tambia thikĩrĩria. Governor Irungu Kang'ata presented the deed to Vice Chancellor Professor Dickson Nyariki, also allocating 3 acres to Mareira AIPCA Church for cathedral expansion. Kanitha ĩheo mũgũnda wa bũrũri. Tathoma rĩngĩ. Tathikĩrĩria, Kang'ata said the move supports institutional growth and regional development. Nyariki, Professor Nyariki stated the land will be used for agricultural research and extension. Koguo nĩ kanitha ngũcia imwanya no gũtukania. Yani mũgũnda ũtinio Murang'a ũneo kanitha. Aca ndĩcia Murang'a mũgũnda ndirĩ sure kũringana na ũrĩa gĩkandi andĩkĩte haha, no tathoma ũrĩa handĩkĩtwo. He also allocating 3 acres to Mareira AIPCA Church for cathedral. Mũgũnda wa Mareira ũneo kanitha. Nĩguo. Nĩguo handĩkĩtwo. Nĩguo handĩkĩtwo. Kũrĩa Mareira Farm, camba ĩyo nĩyo kanitha. Kũraheo ĩka 50 cia university na ĩka 3 cia kanitha ĩ expandwo. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Aya, ke tũthi Gatũndũ Njoroge. Tũthi Gatũndũ. Mheshimiwa kũrũria gũkũ. Ndĩmũrie cia Gatũndũ North na cia Kiambu. Tahe karatathi hau na ũndigĩre kĩũria ũkĩenda ndĩmũrie. Kwenda ndĩmũrie kĩrĩkũ? Cia kũrĩa mwena wa kĩrĩa. Nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ andũ a Gatũndũ makerĩrwo nĩ megwakĩrwo college, andũ a Gatũndũ North. Niĩ ngĩrorera na maitho. Merĩirwo nũ? Nĩ thirikari ya county. Nĩ thirikari ya ngũcia, nĩ thirikari nĩ kũmũrikana nĩ involved. Makerwo makĩrwo thukuru ya college. Makarũrũngana makaiga matikwenda gwakĩrwo thukuru ya college. Na nyambe ngũhe context. Gatũndũ North nĩ kũrĩ university, Gatũndũ South nĩ kũrĩ university na nĩ kũrĩ nginya college. No Gatũndũ North onake. Rĩu ũngĩkorwo ndũgũthomera college ĩ Gatũndũ North no ũthire Thika. Na nĩ kilomita nĩ haraihu. Kana ũkĩringa mũtitũ ũke gwitũ. Nyandarua. Nĩ ithaa rĩa 2:00 tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kuongerereka gwa ciĩko cia rĩrĩ cia andũ kwĩcuria na andũ kwĩruta muoyo. Tũkona Beatrice Muthoni wa Maingĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Mũkũrwe, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrorere wa meciria. Tũkona ake ithaa rĩa 2:00. Asante. Reke na ninyamũkĩre Mheshimiwa Njoroge kũrũria mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo. Asante. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mũraika waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo Ĩ, ciothe. njogoo. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩo ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Mwathani, niĩ nĩ ndathira. Vikram egũtigĩrĩra nĩ anyumbũrania. Mwathani, we rĩu honokia. Nguo iria tũrarutire ngari-inĩ cironania wega citingĩigana mamaramu. Nĩ ta irarĩ o hau ona mbere ya mũtino. Na ũcio ti wĩira wa kuonania nĩ ramu ũramakinyire na ngari. Kĩ horera please. Aca, ca, ti ũmũthĩ. Nĩwe mami ndakenagio nĩ maũndũ maya. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhũrĩre namba ĩno nayo nayo 0790 300 300. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Good, thank you muno guthi na mbere kwirorera Inoro TV. Tabarĩra na Inoro rũcinĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ndereti ya ũteti na ũkũria wa matũũra. Na thĩinĩ wa studio mwĩroreri ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra mheshimiwa Njoroge Kũrũria, mũmbunge wa gũthurwo mũndũ kĩũmbe nĩ andũ a Gatũndũ North thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke namba itũ ya SMS ndĩcenjetie no ĩrĩa ya 2 22488 ikae kũriganĩra 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Ndĩrarĩ rũtha ngũciria anga nĩkĩo ndĩratukanĩrwo hanini. Mheshimiwa Kũrũria, ũhoro wa rũcinĩ? Ĩĩ. Nderwo ngũgeithie nĩ andũ a Gatũndũ North. Ndageithĩka. Ĩĩ. Othe me TV-inĩ. Na nĩ twendete Inoro. Nĩguo. Na nĩ tũkenete mũno. Thank you, thank you mũno. Karibu sana. Thank you very much. Ũcio nĩ ũhoro ingĩkĩra ũira wa ũrĩa Inoro rĩendetwo kũrĩa Gatũndũ. Amuona rĩrĩa ngũhiũka kũu ũguo ngĩthiĩ mũciĩ rĩ, he rĩmwe ngeraga ĩyo thiĩ ngĩonaga andũ nĩ matuonaga na ngakena mũno. Rĩu mheshimiwa rĩ, nĩ tũkwaria cia Gatũndũ tondũ nĩ njũĩ no megũikia ciũria haha. No reke niĩ ngwanjie na rĩrĩ na cia gĩbũrũri na cia gĩkaunti tondũ mheshimiwa ndĩgũkuona na ngona atongoria arĩa angĩ a Kiambu o tiga hihi mũtongoria ũmwe aya a bunge mũthiĩte State House. Na mwathiĩ nyũmba ĩyo rĩ, mũkĩarĩrio nĩ president na deputy president. Na ngĩkuona niĩ harĩa waikaire na ndũgũikara haraihu na mũthamaki. Nĩ ta twĩre ũhoro wa icera rĩu rĩa State House na mwarĩ na mũgakua andũ 6,000. Ĩni, thengiũ mũno makĩria. Karibu sana. Nĩngwenda kuga atĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ twarĩ State House na twarĩ andũ a Kiambu County, na nĩngwenda gũkwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte tware andũ nĩ tondũ hĩndĩ hĩndĩ kũrarĩ na icera rĩa president rĩa Mount Kenya, na andũ a Mount Kenya metĩtwo kũrĩa Sagana, na metwo kũrĩa Sagana andũ a Gatũndũ a Kiambu matiahotire gũthiĩ tondũ nĩ kũnene mũno. O Sagana nĩ kũraihu kuma Kiambu. Kũraihu mũno mũno. Ona tũrenda state road itũ Kiambu County, na rĩu ĩrangĩtwo Kiambu region. So nĩkĩo twamatwarĩte. Ũthuthuria ũcio nĩ ũkoretwo ho nĩgetha andũ maranĩrie na mũtongoria wa bũrũri na maũndũ marĩa tũthiaga kũmwĩra meiguĩre tũkĩmwĩra na agĩcokia, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ mũikari angĩciria nĩ mũmbunge ũtareka na nĩ thirikari, na makĩarĩrĩria maũndũ macio mothe na nĩ twakenire mũno makĩria. Na namba igĩrĩ nĩ atĩ ti mahĩtia ona hanini mũikari kana mwananchi gũthiĩ State House tondũ nĩ obici ya mũingĩ, na nĩkĩo twathiĩte tondũ ona andũ angĩ nĩ mathiaga. Ũcio warĩ mũthenya witũ na no tũgũcoka rĩngĩ. Yes. Ndaigua wagweta atĩrĩ Mheshimiwa Kururia atĩ Kiambu nĩ region. Yes. Ndirĩ ndaigua Kiambu ĩ region. Thank you mũno. Njiguaga Mount Kenya region. Kiambu nĩ ĩratuĩkire region na nĩ ndĩrambirie ũhoro ũcio na nĩ ndĩramĩtuire region. Nĩ kuga atĩa? Region nĩ kuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa gũkoragwo na Mount Kenya region, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo Mount Kenya region thĩinĩ wa katiba. O toguo gũtarĩ Mount Kenya region nĩ kwĩikaria na kũhota kuonania twĩna ũritũ ũyũ wa kura kwĩ mũtongoria wa bũrũri na kwĩ thirikari. Rĩu niĩ nĩ nyambĩtie ndambirie ndeto icio thutha wa kũrora ngona atĩ Kiambu County ĩrĩa ĩkoragwo na kura 1.2 million Kiambu ĩ wika, nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ Kiambu ĩiganaine na ũnyitithanie kaunti ya Embu, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Laikipia, Nyandarua, ciothe nyitanĩtwo nĩguo cigũka Kiambu ĩ wika. Gĩkura. Gĩkura. No ti waria. Gĩkura. Gĩthurano gĩthuranagwo na kura ti warie. So nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũkoretwo tũkĩhenio. We are short changed. Andũ a Kiambu. Tondũ twaruta kura nyingĩ mũno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩragaya indo maendeleo iturwa tũigananagio na andũ arĩa angĩ. Ũkĩhe Nyandarua minister ũmwe, ũkahe Kiambu minister ũmwe. Nyandarua mena kura 360,000, ũguo tũmatigĩte na kura 900,000. No president State House ageciria nĩ aheanire gĩtĩ Kiambu ahe Kabogo, na aheana Laikipia, na Laikipia makoragwo na kura 280,000. Kĩu gĩtũmi nĩ gĩtũmĩte tũhinyĩrĩrĩke mũno, tondũ president State House angĩũrio nĩ kĩĩ wĩkĩte thĩinĩ wa Mount Kenya, ona ũngĩambia na Uhuru Kenyatta, egũkwĩra ndambirie barabara ya kuma Keno ngĩtwara Marua. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, aramĩtara Mount Kenya region, no mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa Nyandarua na mũndũ ũrĩa wĩ Naikuru, tondũ Naikuru na Nyandarua no Mount Kenya region, nĩ hinya mũno agerere bara ĩyo. So ũgakora area imwe nĩ itiganĩirio na njĩra nene mũno makĩria, ona kũndũ ta Laikipia. Laikipia ndigwĩciria nĩ kũrĩ bara ona ĩmwe yakĩtwo nĩ thirikari ici cikoretwo ho mĩaka ta 15. No rĩrĩ, president State House o mataraga matũma Mount Kenya region thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩkuĩ ya broad based thaa ici. Rĩu nĩguo gwĩ kũũru makĩria, na gĩtũmi gĩkĩ ti ta ũrĩa kũrarĩ na Rift Valley na Gĩkũyũ peke yake. Rĩu indo nĩ kũhuria indo o mũndũ athare kanyamũ ga gũthiĩ kwao. Rĩu ithuĩ Bandi minister wa finance aikarĩte gũkũ treasury akĩgaya mbia, ũkũigua auga ndaheana kilomita 200 cia rami Mount Kenya region. No Mount Kenya region ĩno ũratwĩra rĩ nĩ kaunti 10 ũraria ũhoro wacio, magayane kilomita 200. No woka gũkũ Nairobi rĩ, Nairobi City County ĩno tũrĩ ũmũthĩ rĩ, acio mataragwo me wika, no ithuĩ tũgatarwo twĩ kaunti 10, tukagaĩrwo maũndũ maitũ tũrĩ aingĩ, no aya makagaĩrwo me wika. Ũngĩthiĩ mwena wa Mombatha, kũrĩa Uhuru ekire maũndũ maingĩ mũno, kwĩ ndaraca ĩrĩa ya Ndong'o Kundu, gwĩ poti na barabara nene mũno mũno ciekirwo kũu na bypasses. Kura ciao ti nginyu mirioni 1 ũngĩtukania Mombasa County, Kilifi County na Kwale, ona matingĩtũkinyĩra. So ũgakora mbia tũrutaga nyingĩ mũno mũno makĩria, tondũ ta Kiambu County peke yake, ona ndũgatare ona Kiambu ĩ yothe ũtarega, tondũ North peke yake, gwitũ twĩ iria, twĩ mananathi, twĩ avocado, twĩ kahũa, twĩ macani, twĩ matumbĩ, twĩ gardenia, twĩ ribena, twĩ indo nyingĩ mũno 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 makĩria. Twaruta igoti, mbia cioka gũkũ ikũgaĩrwo nginya mũndũ wa Marsabit, wa kũrĩa Taita Ĩni tondũ nĩ Taveta, Mũkenya. Tondũ nĩ Mũkenya. No nake igoti rĩ, ndarutaga igoti. Hĩndĩ andũ acio mathiĩ mendia ng'ombe na mbũri, irehagwo haha Kĩamaiko na KRA ndĩkoragwo hau. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa kũrĩa Gĩthumo atega thamaki, atega ihũria ngari, atwara gũthiĩ kwendia, KRA ndĩkoragwo hau. No hĩndĩ mũndũ wa Gakoe, Gatundu North, endia tũmacani twake, atanarĩhwo igoti rĩambaga gũtinio. So nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũkauga atĩrĩrĩ, president na thirikari atige gũtuona ithuĩ ta twĩ Mount Kenya region. Muonwo mwĩ Kiambu. Tuonwo twĩ Kiambu. Aya. Na kĩrĩa egũtwaraga Kiambu rĩ, atwĩre nĩ gĩa Kiambu, atige gũtwĩra nĩ kĩa Mount Kenya region. Thutha wa kũmwĩra ũguo, kũrũria nĩ aretĩkĩrire. Mheshimiwa aretĩkĩra Kiambu ĩtindie. Nĩ aretĩkĩrire amĩonage ĩ wika. No hatirĩ ũndũ ũgũcenjio atĩ watho-inĩ, ti ũndũ ũracenjio watho, nĩ meciria-inĩ manyu ta atongoria. No region nĩ no siasa, atirĩ kũndũ Oh, kũraikio nĩ kura. siasa, okay, oh. Atirĩ kũndũ kũraikio kura. Ona acio arĩa maretigĩra maraugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũgaya tũragaya kĩrĩma. Ona nĩkĩo Gĩkura. kĩũria kĩrĩa rĩu ngwendaga gũka harĩ kĩo. Gĩkura kura mũndũ aikaragĩria thukuru ĩrĩa yakuĩ na kwao. Kura cia Nyandarua itikagĩrio Kiambu, na kura cia Meru itikagĩrio Kiambu. O kura waikĩria kũrĩa ũikagĩria, na ũgathura mũndũ ũrĩa ũgwĩka atĩa, ũkwenda. Ithuĩ tũrarora kĩmaendeleo. Reke ngũhe gĩtũmi kĩega. Ũngĩũrio Ruto ũmũthĩ nĩkĩ ekĩte Kiambu County yo yenyewe kĩhutĩtie mũndũ wa Kiambu County, na nĩguo tũramũririe kĩũria kĩu, wamũria nĩkĩ ekĩte Mount Kenya rĩ, egũkwĩra nĩ araka bara ĩrĩa ya Marua, na nĩ ũhoro wa mati maheni. No barabara ya Marua rĩ, na mũndũ wa Gacege Gatundu North rĩ, ona tokorwo ndũĩ kũu nĩkũ, tondũ No no arĩmĩhũthĩra. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo akamĩhũthĩra. No arĩhũthĩra bara ĩyo agĩthiĩ Nĩ rĩta. biacara ciake, No mbia agĩthiĩ akĩruta maũndũ rĩ, mbia akĩruta rĩ, arendwo arute per month, na tax arĩhaga per month. Ta rĩu Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gwĩtia handũ ho twĩre nĩ cia Mount Kenya rĩ, twĩtie cia gwitũ, na nĩho tũrahotire gwĩtia indo cigana ũna. Wa mbere, tiga indo iria cia constituency, o kwa mũndũ na maũndũ ma kwao, nĩ tũrahotire kũmwĩra atũthondekere Kiambu Road, ĩrutwo haha banga-inĩ ĩthiĩ nginya harĩa Ndumberi, ĩnduo, na icio ndeto irathira ũguo. Nĩ gwakwo. Ĩĩ, nĩ gwakwo, ĩnduo, ĩnduo. Na twĩre ĩretwo nĩ ĩrakwo bara ĩyo. Rĩu hau nĩ president, hau nĩ agacokia hake. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũrobĩ, wĩra witũ nĩ gwĩtia. Mũramwĩrire. Tũramwĩrire. Nĩ tũretirie stadium ĩngĩ ĩmwe. Mũkĩrĩ na kĩrigiti. Rĩu na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, ĩngĩ ĩmwe, tondũ twĩ ndewe ĩmwe. Mwĩna kĩrigiti, mwĩna Rũirũ. Nĩ tũraheirwo rĩndĩ, arauga nĩ ĩgwakwo either Rũirũ kana Thĩka. Okay, korwo tũtinambia ũhoro wa region rĩ, angĩraugire tondũ kwĩna kĩrigiti rĩ, rĩu yakwo Murang'a kana yakwo Nyĩrĩ kana yakwo kũndũ kũngĩ. So tũrorete maendeleo, tũrorete kura citũ itambũrwo kũringana na ũrĩa cikoragwo cigana, na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa Kiambu region. Gũtirĩ handũ haraikio kura, gũtirĩ mũndũ ũrahũrwo. Na he maũndũ mangĩ ta gĩciaca, siasa cia Nyĩrĩ na siasa cia Kiambu nĩ tofauti. Kwa mũhano, ithuĩ andũ a Kiambu County nĩ tũrarutĩte presidential candidate wĩtagwo Uhuru Kenyatta mĩaka 10, na ona ndaninĩte mĩaka 3 kuma auma gĩtĩ-inĩ. Na kuo Nyĩrĩ, for example, kana Murang'a, matirĩ makorwo na presidential candidate. Ũguo mũndũ wa Nyĩrĩ kana Murang'a kana kũndũ Manakorwo na kũngĩ matiba. angĩrũgama auge ithuĩ twĩna presidential candidate thaa ici, ndũngĩkorwo wĩ mũrũgamo wa Kiambu tondũ ithuĩ tũrarĩ nake. Nĩwanyita? Mũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo tondũ ũndũire ndũthiraga. Ũndũire ndũthiraga. Mwaka-inĩ wa 1969 wandĩka 1969 Ndandĩka nĩgetha ngathuthurie nĩ makĩria. kwanyuirwo muma Kiambu. Andũ a Kiambu makĩnyua muma. Agĩkũyũ othe nĩ manyuire muma. Agĩkũyũ magĩũka Kiambu kũnyua muma 1969 makĩnyua Na muma wanyuagwo makiuga kũrĩa Gatũndũ. Nĩ maiguithanirie maũndũ merĩ ũhoro wa ũtongoria wao. Wa Agĩkũyũ rĩu Agĩkũyũ othe othe makĩiguithania atĩa? Ĩĩ, ndaiguĩte Mathakaru akiuga ũhoro ũcio. Maiguithanirie ũndũ ũmwe atĩ ithuĩ andũ a Kiambu ũtongoria witũ ndũkĩraga rũĩ rwa Cania. Na makĩiguithanĩria. Marĩkia kũiguithanĩria na gũgĩtuĩka nĩ ũguo kũrĩ mwaka-inĩ wa 2002 juzi, ndiũĩ no ũrandĩka, andũ a Nyĩrĩ nĩ kwa marutire presidential candidate Agĩkũyũ a Nyĩrĩ etagwo Mwai wa Kibaki, na ithuĩ tũkĩona ca tũkĩrũgamia Uhuru kuma Kiambu. Agĩkũyũ igana erĩ, hau nĩho Agĩkũyũ erĩ marũgamanĩte marĩ erĩ, na nĩ ũndũ Mwai wa Kibaki we mwenyewe nĩ anyuire muma, we nĩ anyuĩte muma ũcio wa 1969 akiuga ndagatongoria, na tondũ ndakiumĩte Kiambu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ nĩ ũndũ wa muma ũcio agĩka campaign ya gũtongoria atuĩke president, agũire na ngari akiunĩkanga, na mũcabara ũcio warĩ na ngari nyingĩ no no yake yagũire. Ndirĩ na ũira wa atĩ muma nĩguo atũmire mũtino wĩkĩke. Kĩathiĩ na mbere, niĩ ndĩ na ũira. Ũira nĩguo ndĩrakũhe rĩu. Gũtirĩ president ũrĩ wehĩtithio e wheelchair-inĩ Kenya ng'ima no ũcio. Warĩ mũtino. Nĩ mũtino nĩguo. Rĩu gũtirĩ ũrĩ wehĩtithio e wheelchair-inĩ no we. Ona gũtirĩ ũrĩ wona mũtino eka campaign no we. Ona aingĩra gũtirĩ president ona tamu ya kerĩ ũrĩ wehĩtithio ũtukũ no we e wika. Ona gũtirĩ president ũrĩ warũgamio nĩ mũtumia wake akerwo ĩra Kenya ng'ima wĩ wa mũtumia ũmwe no we. Ngwenda kuga atĩa? Kwaria ciake tondũ nĩ ahurũkire. Ngwenda kuga atĩa? Nĩ siasa rĩ nĩ tofauti cia mwena ũrĩa wa rũĩ rwa Cania na mwena ũyũ. No atĩrĩrĩ, Na nĩho 2007 ũiguaga ũkabete, kũrĩ ũkabete, nĩ kũrĩ ũnyĩrĩ. Rware. Ũrware. No atĩrĩ mheshimiwa, 2007 yes, arĩ o gũkũ nĩ ndĩraririkana President Uhuru supported President Kibaki. Yes. Yeah, Nĩamũsupportire, 2007, yeah. no Uhuru akĩeheria. Ambĩte kũrũgama 2002. Waririkana atuo deputy prime minister rĩ, nĩgetha amũsupport rĩ, nĩ kĩrĩa nĩ kĩkĩ aiyagwo, nĩkĩ aiyaga nĩgetha ehĩtithio ũtukũ, nĩ ũrakĩririkana. Rĩu rĩ, ndiuga nĩ mahĩtia make, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, siasa nginya gĩsiasa rĩ, cititwaranaga, ũguo nĩguo ndĩrageria kuga. Nĩ itiganĩte gĩsiasa, nĩ itiganĩte kĩmaendeleo, nĩ itiganĩte kĩ nginya ũnene. Tondũ ta rĩu ũngĩona size ya Laikipia na size ya Kiambu ikũnene mũno mũno mũno, tondũ area nĩ nene, ũguo ĩrabatara indo nyingĩ ti ta iria irabatarwo gũkũ. Ũngĩrora development ĩrĩa ĩ kũrĩa kũngĩ, ithuĩ tũgĩtia bypass, ma bypass arĩa maretia bara iria ici nini. Rĩu ũrenda kuga gwakinya nĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ tũgũthiĩ Ngai atũkinyĩrie. Kũngĩkaga gĩa na mũgambo ũkuga Gĩkũyũ gĩthiĩ mwena mũna, Agĩkũyũ a Kiambu mũrenda gũgĩthiĩ mwena wanyu. Ũhoro wa gĩthurano rĩ, kura nĩ thiri ya mũndũ. Ũhoro wa gĩthurano nĩ ũrĩa mũndũ angĩenda we mwenyewe. Ithuĩ tũraria ũhoro wa maendeleo. Mheshimiwa, maendeleo no moneke andũ matarĩ hamwe, andũ matarĩ kĩndũ kĩmwe. Tondũ ta rĩu rĩ, o hanini tu mũnene, hena ũndũ woiga, na ũndũ ũcio ndaigua wanjĩkĩra kĩeha hanini, wa barabara ĩno ya Keno Marũa. Atĩ mũndũ wĩ Gatũndũ egũteithĩka atĩa nayo. Ndikwenda kuga nĩa, no he mũthenya ndĩrarĩ, he Saturday ho, ndonire andũ mokĩte Ũthoni. Maumĩte o Mũrang'a, magoka Ũthoni Kabete. Andũ nĩ mekuma o Kabete, magathiĩ Ũthoni o Kĩrĩnyaga. Andũ nĩ mekuma Gatũndũ, magathiĩ biacara Mĩrũ. Ũngĩcoka uge atĩa atĩ Ndauga atĩrĩrĩ, matirateithĩka na ndinauga matirateithĩka tondũ ĩ bũrũri wa Kenya, na ciothe ciĩ bũrũri wa Kenya. Nĩ ndenda ũnyite atĩrĩrĩ, mũtũmi wa barabara na wa maendeleo rĩ, Augaga aratũmire Mount Kenya. Oh. No Mount Kenya rĩ, amĩtarĩte kuma Njoro na kũrĩa Subukia Naikuru, akamĩrĩkĩria na kũrĩa Meru. Ũguo we oĩ nĩ Mount Kenya. No ũhoro wa ma nĩ rĩrĩ, mũndũ wa handũ hetagwo Rumuruti rĩ, mũndũ wa Rumuruti rĩ, mũndũ wa Nyandarua na gũkũ gwĩtagwo gũkũ gwa Kĩmunya rĩ, Kĩbĩbĩri. Kĩbĩbĩri rĩ, mũndũ ũcio na barabara ya Marua irokanĩra ha? Nĩ wega hekwo ũndũ ũgũthiĩ hanyu, tondũ kura rĩ nĩ Gũtegeria ha, okay. Kĩũria kĩa mũico nĩgetha tũthiĩ Gatũndũ. Nĩ mũndũ ũrenda kũmenya kana ĩyo nĩ njĩra ya divide and rule, hĩndĩ ĩrĩa kwerwo atĩ Kiambu region ĩkorwo ĩ region ĩikarie. Arauga ũcio nĩ wara wa kũgayania andũ nĩgetha mathĩke, nĩ wara wa kũgayania nyũmba ya Gĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ mheshimiwa Kururia kuma hĩndĩ ya mũthũngũ, ndeci ona mbere hihi ya mũthũngũ, agĩkũyũ makoragwo kĩndũ kĩmwe, makoragwo hamwe mũno. Na nĩ nyonaga ona maũndũ-inĩ maitũ nĩ twĩkaga hamwe, kwagĩa mathiko, kwagĩa mohiki, kwagĩa Agĩkũyũ meke nĩ manyitanaga wega. Mwanjia kwĩta region nĩ mheshimiwa rĩ, nĩ divide and rule, nĩ kũhũthĩrwo mũrahũthĩrwo nĩ mũndũ hihi? Rĩu rĩ, ũngĩtukania ũhoro wa maendeleo na siasa itingĩtwarana, tondũ gũtirĩ andũ gũtirĩ andũ Maendeleo heragwo, karĩ kĩ? gũtirĩ andũ heragwo Nairobi County rĩ, mathuri ũyũ, tondũ kwĩna Agĩkũyũ Nairobi County, Agĩkũyũ me county hakuhĩ ciothe. Ĩĩ, twĩ Thaa bũrũri ici, mũgima. Niĩ mwenyewe ndĩrarĩ kwa Agĩkũyũ fulani Eldoret, mũciĩ matũrĩte kũu na matũrĩte kũu. Ũhoro ũyũ wa gwĩciria Agĩkũyũ makoragwo Mount Kenya rĩ, Mount Kenya county ici 10 peke yake rĩ, mau nĩ mahĩtia. Ũndũ wa kerĩ, tũiguithanie atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kura nĩ thiri ya mũndũ, na mũndũ aikagia e wika ona matikagia marĩ erĩ. Gũtirĩ mũndũ, tũtinauga Kiambu tũrathura ng'ania kana tũrasupport ng'ania, na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tugĩte. Ithuĩ tũraugire Kiambu tũreherwo indo citũ na ũtũtarĩre kũringana na kura citũ, tondũ nĩ ma ũhoro wa kura tũtiganĩre na Laikipia. Ta rĩu mũngĩkua na mwĩ Mount Kenya rĩ, mũthiĩ State House rĩ, tiguo mũngeneo indo nyingĩ na Ona njega nĩguo ũru. gũkĩra mwĩ region. Nĩguo ũru, tondũ rĩrĩ, Nĩ ũru, rĩu ona tiga rĩu Mount Kenya, ta njĩra tũngĩthiĩ MP a Kiambu peke yake 12 mathiĩ State House, no mũndũ arenda kilomita 10 cia bara, tũrenda kilomita cigana? 144 kilometers. Cio no cio kan twendi. Ũguo rĩ, ũhotete kuwa Ruto kana hihi tuge thirikari kũhingĩria andũ acio marĩ othe, no nginya ũkorwo ndũngĩkinyanĩra, tondũ indo iria tũrenda ci nyingĩ. Ũngĩta MP a Mount Kenya region 70 maikarĩte thĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karatathi ga kĩrĩa arenda gwake. Rĩu ũgũthiĩ ũkore atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe matihotekaga. Mheshimiwa No Kururia. hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kamũcemanio kanini rĩ, tũrĩ anini, mũndũ nĩ arahota kuga maũndũ ma gwake. Na ta gwitũ rĩ, ta rĩu gwitũ niĩ kuma tondũ nĩ nyambĩtie ũguo, niĩ ndirombaga, ndithiaga kũrobĩ tũrĩ aingĩ, niĩ thiaga niĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ niĩ ndĩ wika rĩ, niĩ rĩu kwĩ maũndũ ndehete makĩria ma maũndũ 6 ndehete gwakwa constituency, gũtarĩ kwagĩa maũndũ matũrĩte makwamĩte. Nĩmo tũgũka No nĩ gũtwĩre. tondũ rĩrĩ, ndĩrathiĩ ndĩ wika na ndiretera maũndũ marĩa mũnene areranĩra kwĩ Mount Kenya. Nĩguo, haya nĩ tũgũka ũtwĩre maũndũ macio. Gĩkũyũ nĩwe ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Hĩndĩ ya harambĩ, no ti hĩndĩ ĩrĩa tũrareherwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũraruta rĩ, nĩguo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. No hĩndĩ ĩrĩa tũretia rĩ, hau rĩu ĩyo ndĩrutaga wĩra. Kĩndũ gĩa kerĩ, Mũgĩkũyũ ũyũ akĩnjĩra mbogo nyingĩ itirĩ thathi. Mount Kenya rĩ, ĩ hinya mũingĩ mũno ĩgĩthura mũndũ, tondũ yũkĩraga na mirioni 4 ikĩgwetwo, no bara mirioni 4 citiũkaga. Gũtikoragwo na thoko mirioni 4. Nĩ ma? Yes. Rĩu tũraria ũhoro wa maendeleo, tũtiraria ũhoro wa gĩakĩrwo atĩ o mũndũ ndũnyũ, o mũndũ ndũnyũ yake. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ gũkoraga Gatũndũ North, mwaka wa 2025 nĩguo magĩa office ya birth certificate rĩ, na maikagia kura na andũ arĩa angĩ rĩ, so nĩ kuonania atĩrĩrĩ, andũ nĩ marorwo kĩ gĩ kwao marie maũndũ. Haya, reke twambe twĩkĩrie mheshimiwa, nĩ tũgũcokereria rĩu tũke project cia kwanyu kũrĩa Gatũndũ North. No nĩndaiguire mheshimiwa president oiga ũhoro wa barabara ya Mau Mau. Nĩ hutĩtie kwanyu? Ĩ gwitũ. Ona hau mũrĩ ona kanyamũ mũkuona. Tikuo. Ĩni. Na ĩrĩa ĩngĩ ya Na Mau rĩu Mau. ngwĩre, rĩu reke ngwĩre. Na nĩkĩo ndĩrakora twĩikarie twĩ region. Mau Mau Road ndĩkoragwo thĩinĩ wa Gatũndũ peke yake, yathiĩte nginya Nyĩrĩ. Hĩndĩ ya Uhuru rĩ, nĩ kwambirie gwakwo Nyĩrĩ, Na ĩngĩ nĩ yakĩtwo Murang'a, na ĩngĩ nĩ yakĩtwo Rari. No section lot 1B ya Gatundu North ndĩakĩtwo. No president angĩũrio e State House rĩ, ekuga barabara cia Mau Mau no irathi na mbere. No ũma nĩ atĩ ndahutĩtie itata ona rĩmwe Gatundu North. Aya, twambe tuikirie mheshimiwa, nĩ tũracokereria twĩna mheshimiwa Njoroge Kururia, mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar? Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire, ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075, nĩyo 011 34 54 075, kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Good, nä twacokereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩrĩa twĩnayo rũcinĩ na mheshimiwa Njoroge Kururia, mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo. Kĩũria kĩa tũmũ haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Macharia wa Njohi, arauga hi, salimia mheshimiwa Kururia sana. Nasalimika. Gũtirĩ kĩrĩma na Kiambu. Politics of seclusion made Gachagua weak and impeached. Again, Kiambu is practicing seclusion. We should be united nĩ tondũ wa coffee, potatoes, tea and horticulture. Tukorwo twĩ united nĩ ũndũ wa ũrĩmi witũ na thoko yaguo ona gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Yes. Ũcio nĩ ahĩtia mũno mũno, tondũ ndoĩ kĩrĩma kĩambĩtie kũ gĩgakinyia kũ. Mount Kenya, kĩrĩma kĩambĩtie Naikuru na nginya Nyandarua na kũrĩa kũngĩ, na indo iria ciothe irĩmagwo kũu rĩ, Mount Kenya ndĩrĩmaga indo ciganaine kana ihanaine. Kũndũ ta Nyandarua gũtirĩ kahũa na gũtirĩ macani, ona kũndũ kũngĩ ta Naikuru na Laikipia. Ũguo hĩndĩ ĩyo bauga president angiuga nĩndongereire bei ya macani, nĩ ya kaũntĩ iria tu cina Cirĩmagwo. macani. Ũguo rĩ, ti maĩria magĩrĩirwo nĩ kũnyitana. Nĩ arĩmi magĩrĩirwo nĩ kũnyitana na nĩ manyitanĩtio already nĩ KTDA. O arĩmi nĩo magĩrĩirwo manyitane. Nĩo. Arĩmi acio marĩmaga kĩndũ kĩu. Kĩu mũnyitanaga ona kana wĩ Mombatha kana Naikuru rĩ, nyitanithio-inĩ kĩndũ kĩu, arĩmi a matumbĩ, arĩmi a iria, arĩmi a kahũa, othe manyitane. Nĩguo, nĩ no ndaigua. ti na area, tondũ kwĩ area ĩtarĩ kĩndũ kĩu. Ĩĩ, ndanyita. Mũndũ wa Gatũndũ South kwao gũtirĩ mananathi, Gatũndũ North nĩ kũrĩ mananathi. Ũguo rĩ, ithuĩ tũkũnyitana na arĩa mena mananathi a Gĩthii, twarithie maũndũ ma mananathi. Yes. Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ, mũtongoria waruo nũ? Rwa Kingi, Kiambu. Kingi wa Gĩkũyũ nũ? Mũthamaki wa rũrĩrĩ nũ? Mũtongoria wa Gĩkũyũ ta rĩu gwitũ Kiambu region. Gũkũ kĩrĩma kana we ndwenda tugire kũigua atĩrĩ, kĩrĩma? Maũndũ ma kĩrĩma ithuĩ nĩ tũraumire. Oh, ndigakũria cia kĩrĩma, ngũrie cia gũtirĩ Kiambu. kĩndũ, ithuĩ tũtirĩ Mount Kenya. Mount Kenya gwitũ ona gũtirĩ kĩrĩma, kĩrĩma kĩu gĩkoragwo na gũkũ Meru. Kiambu ndĩrĩ kĩrĩma. Ithuĩ rĩu twenda gũtaranĩrio na Nairobi taũni. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũtongoria wa Agĩkũyũ rĩu, twarie rĩu kĩndũire gũkũ Kiambu nginya thaa ici no Uhuru. Nĩ Uhuru wa Kenyatta? No Uhuru wa Kenyatta, tondũ ndarĩ anĩa na mũthĩgi ũcio, nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Na ũngĩenda kũmenya, angĩkorwo ndĩrakorwo ithuĩ twĩikarie, no ũririkane Mwangi wa Iria agĩthiĩ gũtuĩka kingpin, waririkana? Nĩ waririkana? Rĩrĩa gwathiagwo mũkũrũ wa Nyagathanga? Yes, we mwenyewe agĩkiuga nĩ atuĩka kingpin. Akorwo Na ndirahĩtia. nĩ wa Mũrang'a. Nĩ waririkana Gacagua, mheshimiwa Rigathĩ wa Gacagua agĩthiĩ gũtuĩka kingpin wa mũtitũ? Nĩ waririkana Justin Mũturi agĩthiĩ gũtuĩka kingpin wa Embu? Kaĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ na mũnene? Acio othe nĩ kingpin na marauga mena mĩthĩgi marĩ othe ũguo. Na ithuĩ rĩ, witũ ũrĩa twanete tũtirĩ twamwĩtia na ndarĩ anengera mũndũ ũguo. Kiambu region, Agĩkũyũ tũrĩ o harĩa he Uhuru. Haya, reke njigue ũrĩa mekuga. Agĩkũyũ nĩo tũrarĩria ici. Mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, gũtua Kiambu region gũtirĩ kura iraikio na ona gũtirĩ mawoni kana referendum, nĩ gĩsiasa. Nĩguo. Yes. Hake tũthi mũciĩ. Yes. Ndĩrerwo nĩ John kuma Mũkũrwe. Aranjĩra ngwĩre thengio nĩ tondũ wa kũheana basarĩ na waragania. Basarĩ gwaku kũratuĩka nĩ ũmĩheanaga wega na waragania. Ũguo mheshimiwa ngũcokerie ngatho icio. Na tũgĩthiaga mũciĩ, mheshimiwa, reke ngũri kĩũria kĩa rĩrĩ. President araugire nyũmba ĩno mũkoragwo ĩna ungumania. Hihi we nĩ ũrĩ waheo kanyamũ mbunge? Niĩ ndĩ ndaheo kĩndũ. Ndũrĩ waheo wahakwo? Wa mbere rĩ, niĩ ndĩ first timer. Nyũmba ĩno rĩ, ĩthiaga na ũnene wa mũndũ, ĩthiaga na ũthurĩtwo mĩaka igana. Kwĩ andũ makoretwo nginya makiuga kũrũria ng'ania ng'ania matiaragia mbunge. Gũkũ gũtiaragio ũrĩa andũ meciragia, gũthiaga na ũnene waku. Nginya gũikarĩra gĩtĩ, he handũ niĩ itangĩikara. Yes. Haya. Kwambagia na commissioners, ũgathiĩ mũndũ ũthurĩtwo matano, mana, matatũ ũguo, ũgathiĩ leadership, ũgathiĩ chairman, ũgathiĩ vice chairman, ũgathiĩ kwĩ mũndũ mũnini. Rĩu ta ithuĩ na Akagombe, tondũ tũrĩ erũ, ona no kũgeria tũgeragia, tondũ wathiĩ kwĩ mũndũ ta Millie Odhiambo na igua ũrĩa augaga, augaga we nĩ four term, already athurĩtwo mana. Ũrathiĩ kwĩ mũndũ ta Icũng'wa, agakwĩra gũkũ ndokĩte 2013 nĩguo aranjĩra, ona itaingĩrĩte MCA. So gũkũ gũthiaga na ũnene. Rĩu maũndũ ma negotiation rĩ, nĩ marĩa nene thiĩ hau, ndirĩ ndĩrakinya hau. No niĩ rĩ, niĩ ndigĩkinyĩte level No nĩ kũrĩ ya corruption. gwĩtwo kũ negotiate. Nĩ kũrĩ ungumania. No ithuĩ rĩ, niĩ mwenyewe ndikoragwo ndĩ thĩinĩ wa kĩama o gĩothe. Ithuĩ nĩ tũrĩ caucus itũ ya MP 12 independent, na ithuĩ tũroraga harĩa kĩhoto kĩrĩ, tũkarũmĩrĩra kĩhoto. Nĩguo. Yes. No nĩ kũrĩ corruption? Niĩ hakwa ndiũĩ, no nĩndaiguire president akiuga nĩ kũrĩ. Na ũngiigua president akiuga ũndũ, ũmenye nĩ kũrĩ, tondũ ndagĩkiuga ũguo mbere ya andũ gũtarĩ. Aya, thengio. Reke tũguthũke mũciĩ rĩu. He maũndũ ũkugĩte matandatũ na nĩ ngũnũtĩte haha, six projects iria ũgucĩirie andũ a kwanyu Gatũndũ North. Nĩ irĩkũ icio? Modern market ya kũrĩa Gatũkũyũ ya ngoroba, ĩyo nĩ kũgita tũragita. Ya kerĩ, Kamwangi modern market, super super modern, ĩyo nĩ ya ngoroba 2 na ĩna ACT kũrĩa igũrũ. Ĩyo nayo nĩ ongoing, nĩ ĩrĩa wĩiguĩte yarehete thĩna ũhoro wa kana nĩ ĩrakwo kana ndĩrakwo, tondũ hihi arĩa marĩ thĩinĩ nĩ matiendaga kũgio, no twacokire tũkĩiguithania na nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere. Thika Magumu yakĩtwo kuma Thika ĩkambata nginya handũ hegwĩtwo Barigito. Mbia irathira, mbia ciathira, rĩu nĩ advertised thĩngĩ nĩgetha ĩkinye Magumu. Ĩyo icio nĩ kilomita 30. Nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ tũrehete Kamwangi Law Courts, gwaka, kũ gazette na kũrutithia wĩra. Igoti ritũ nĩ ihingũre thaa ici. Rĩa Kamwangi. Hĩndĩ rĩahingũrwo na ngũthekie ngwĩre no ritũ tu, gũtirĩ mũndũ wa nja wa Gatũndũ North ũngĩũka. Nĩkĩ? Andũ arĩa tũriganĩtie nao ta Gatũndũ South merĩ ao, Thĩka merĩ ao ũguo, na Gatanga merĩ ao, rĩu ithuĩ tũkĩaikaria. Igoti andũ mohwo. Andũ no macira mũndũ atuĩrĩrwo kwao, atige gũthiĩ kwene. Mũndũ He mũndũ wanjĩrire mũndũ atĩ ũgũthiaga cira, korwo gũtirĩ igoti Kamwangi, egũkaga gũkũ Milimani Nairobi, angĩũkĩrire thaa 10 mũthenya mũgima. He mũndũ wa kũhũraga akauga atĩrĩrĩ, ũrareheire igoti kwanyu nĩgetha andũ mohwo. Ĩĩ. Na gũtiagaga maũndũ ta macio, nĩ gũkoragwo maũndũ ta macio. Juzi nĩ kwarĩ na mũgomo mũnene mũno harĩa handũ hetagwo Mang'u, tũgĩũka kũrehe Mang'u Technical College. Kũragĩa rĩu ningĩ twĩna primary igĩrĩ ci handũ hamwe, St Francis Primary School na Mang'u Primary School. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũnyitithanie primary ici tondũ ci handũ hamwe, mũgũnda ũmwe wa primary ũtuĩke college, tondũ ciana ciathoma ciakinya form 4 ithiaga college kwene, college ya kawaida. Andũ arĩa tũriganĩtie nao ta Thika nĩ marĩ college na university, ona Gatũndũ South college na university. Gwitũ gũtirĩ ona ĩmwe, na kĩndũ kĩmwe kĩgĩtũmaga twage college nĩ kwaga mũgũnda. Rĩu mũgũnda harĩa ũronekeire rĩ, hagakorwo na resistance kidogo. No gũtirĩ kĩndũ niĩ, gũtirĩ ũndũ wanekwo ũtarĩ na andũ matarakena anini. Bata nĩ gĩteithie mũingĩ na gĩkũrie constituency. By the way, college ĩyo nĩyo Njoroge wa Gĩthĩnji ekwenda kũmenya ũhoro wayo. Nĩwe ekũragia. Okay. Ĩyo nĩwe Andũ ekũragia. marauga matirenda. No ti othe, nĩ andũ arĩa mena ciana kuo maraiguaga. Nĩ kawaida ya mũciari, ona nĩ ũngĩnjĩra thamie mwana kũrĩa ĩkoragwo njĩrwo ti gũkũ arĩũkaga rĩ, no ũragio kidogo, no tũracoka tũrakĩiguithania na twĩna document ciothe na twĩ registered na nĩ tũhetwo mũgũnda na thukuru ĩyo nĩ degazetted. Na no nĩ ngwenda gũ clarify kaũndũ tondũ nĩ njũĩ he mwĩroreri ũratuona we ũhutĩtio nĩ ũhoro ũcio. Thukuru ĩyo ndĩrathira ũmũthĩ kana rũciũ, nĩ January ĩtakahingũrwo, January, tondũ kwĩna ciana ĩka kĩgerio. Na nĩ tugĩte mũndũ wothe ũgũkorwo na mwana St Francis Primary School, thukuru iria ci hakuhĩ, twĩna Mangu Primary, twĩna Mũtũma, twĩna Mwea, twĩna Mwĩrigo, mũndũ atware mwana hakuhĩ, harĩa e hakuhĩ nake, na atwara ndegwĩtio mbia cia ngĩti. Tũiguithanĩirie na nĩ tũiguithanĩirie atĩ ona thiĩ ndekũgũra uniform njerũ, egũthiĩ na mbere na uniform ĩrĩa enayo, akĩgũra ũrĩa angĩagũrire kũrĩa rĩ, rĩu agũre ya thukuru ĩyo. Aya, good. He mũndũ wĩtagwo Mano wa Njoki, ndikana kĩũria gĩkĩ nĩ wakorwo hihi wacokia. Njĩra Kamau geithie mheshimiwa Kũrũria, ndĩ ta mũikari wa Mang'u, mwĩra nĩ twetereire mũno kũigua waki wa Mang'u Technical Training Institute. It will create employment to many youths and women, o ũndũ ũmwe na kũgacĩria ikĩro cia ũtũũro kana standard of living nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Ona ta rĩu area ĩyo ya Mang'u yothe, ona Gatũndũ North yothe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũciari ekwĩrwo atĩ ndegũtwara mwana Thĩka agakombore hostel, ndarahũthĩra fare, mwana ũcio riumaga Gatũndũ North, tondũ primary ĩ kũu, secondary ĩ kũu, college ĩ kũu, agĩthiĩ Nairobi egũthiĩ e mũndũ mũthomu, athiĩ Arathiĩ gwetha wĩra wĩra. direct. Handũ ha ũrĩa gũkoragwo thaa ici, ta rĩu niĩ mwenyewe ndaumire secondary ngĩũka Nairobi, ndambire gũthiĩ kwa Eldoret Express gũtuĩka ikanga, tondũ kũrĩa gũtirĩ college. Ũguo rĩu college no njũkire kwĩyethera gũkũ. Na tondũ rĩu niĩ ndĩna ũhoti thaa ici na ndĩ wa komiti ya gĩthomo, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ngwĩre, no niĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa komiti ya gĩthomo, komiti-inĩ ya cia mbunge, no ndingĩkorwo komiti-inĩ ya gĩthomo na ndirarehe college gwitũ, na nĩ ithuĩ twĩkĩraga mbia cia gwaka college na TVET kũndũ kũngĩ. Ũguo no nginya ndehe ona gwitũ. Aya, ũguo mũndũ gũkũrĩa kamĩtĩ-inĩ nĩ hega ũguo nĩ ũkũhota gũtwara college kwanyu. Akĩndĩ twĩkĩraga mbia cia gũthiĩ kũu kũngĩ. Yes, ũguo rĩu no nginya thondeke maũndũ ma gwakwa na gĩthomo gĩa gwakwa. Tarĩu nĩ tũragũrire mbathi ya Mũtũma, tũraheanĩte Friday, na nĩyo ya mbere kũheanwo nĩ CDF. Rĩu no nginya andũ othe metĩkanĩrie, a Gatũndũ North, tũkũrie Gatũndũ North. Na ta thaa ici ndĩho tamu ĩno rĩ, rĩu niĩ ndatigie mwaka ũmwe tamu yakwa ĩthire wa maendeleo, ingĩaga gũtindĩka thaa ici, mwaka ũyũ ũngĩ gũtirĩ mbia gũgakorwo, tondũ tũgakorwo na siasa Haya, ciarĩtie. Good. CPA Kamau kuma Igegania nĩ akũgeithia rũcinĩ. Ndageithĩka mũno mũno. CPA Kamau kuma Igegania aranjĩra, Kamau ngarana yakwa, geithia mheshimiwa mũno, mwĩre kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũthure nĩ maũndũ marĩa atwĩrĩire na nĩ arĩkĩtie. Ndirĩ Nĩ thirĩ. atũreheire judiciary, Huduma Center na mangĩ maingĩ. That guy is workaholic. Okire na ũtongoria unique. Keep up. Reke ngwĩre ũndũ twĩkĩte Gatũndũ North. Ingĩthiĩ twarĩ o haha ũkĩnjĩka interview, na nĩ hĩndĩ ndĩraga mami, ngamwĩra Kamau wa Kang'ethe anjĩkire interview 2015 itarugamĩte MCA na maũndũ mangĩ ngoretwo ngiuga rĩ nĩ ũkoretwo nayo ũkĩrũmĩrĩra. Nĩ ndakuĩte gwitũ gũtirĩ birth certificate gwitũ. Gũtirĩ, No, gũtirĩ, mũthenya Gatũndũ. wa ũmũthĩ ndĩgĩragwo Gatũndũ South. Hau. Yamĩrehire Huduma Center nĩyaruta wĩra, NTSA twĩ nayo, SHA ĩraregisterwo hau Kamwangi, indo ta KPLC i hau Kamwangi, maũndũ mothe ũragĩraga Thika Huduma Center me mũciĩ rĩu. Me gwitũ. Na thĩinĩ wa Kiambu County, kũndũ kũrĩa tu thĩinĩ wa tamu ĩno kũhingũrĩtwo igoti no Gatũndũ North, kũndũ kũrĩa tu kũhingũrĩtwo Huduma Center no Gatũndũ North. Ũngĩthiĩ kwĩ mũndũ ta wa Juja, for example, nĩgetha andũ aitũ mone nĩ tũraruta wĩra, ũngĩringithania ta Juja, ũmwĩre Huduma Center, acio mathiaga kwene, mamĩonagĩra kwene na nona me highway-inĩ. No niĩ nĩ njoete Gatũndũ North ngamĩiga mbere, ona Ruiru gũtirĩ, ona kũndũ kũngĩ na kũngĩ Huduma Center no ithuĩ twĩ nayo. Ithuĩ good conduct tũrĩ tũrarĩkanĩria nayo Kamwangi, nĩgetha andũ aitũ rĩ, mwana ndakauge agire documents cia gwetha wĩra, nginya passport ya gũthiĩ rũraya, ciothe ira-applyirwo hau Kamwangi. So Huduma Center ĩno itũ rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrenda gũka rĩu kũhingũrwo officially, tondũ rĩu ĩna motungata mothe ma mũingĩ nĩmo nderanĩire. Nderanĩire thoko, nderanĩire thoko kwanja, ndamĩrire ta ĩrĩa ya Ruiru ya ngoroba igĩrĩ, na nĩyo ĩrakwo Kamwangi. No gũka kũhingũra officially? Nĩ minister. Okay. Nĩ minister wĩtagwo Rũkũ, wa kũrĩa wa public service na indo ciothe. President aiguire eranĩra thoko. Yes. Kiambu anga cia hakuhĩ bilioni cigana, na thoko githĩ ti cia gavana? Thoko nĩ cia, thoko ti cia governor. Thoko? I'm a former MCA. Niĩ ndutĩte wĩra na County Government Act na ngaruta wĩra na national government. Kwĩ nĩ kũrĩ nĩ ũrĩ waigua ministry ĩtagwo ya housing na infrastructure? Infrastructure nĩ thoko na ndaraca ciakagwo nĩ thirikari. Thoko no yakwo, nĩ ũrĩ waigua ministry ya trade? County nĩ ĩrĩ na national government nĩ ĩrĩ. Nĩ ta ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, atĩ thibitarĩ nĩ cia county tu, basi ministry ĩno ya health nĩ ya gwĩka atĩa? So kwĩ budget ya county government na kwĩ budget ya national government. Thoko no yakwo nĩ Ruto na no yakwo nĩ Wamatangi. Hakiri cia gwĩciria no county tu nĩ ciagĩrĩirwo andũ meherie, na nĩ ndacimenereria tondũ niĩ nĩ ndutĩte wĩra ndĩ MCA, ndaciagithia kĩene, tondũ no tondũ rĩrĩ ABA ici nacio ikoragwo gũkũ national government rĩ, cigwĩka atĩa? Nĩ ta ũrĩa ũngiuga ta rĩu county ya Kiambu kwĩ ministry, niĩ ndĩ chairman wa mĩgũnda na housing Kiambu County, na gũkũ no kũrĩ ũguo. Nĩ ta uge atĩrĩrĩ, tũtigwakĩrwo nyũmba ĩ atĩ tweterere Wamatangi ake wika. Ndamũgweta tondũ nĩwe gavana wa gwitũ Nĩguo Kiambu. nĩwe gavana wa kũrĩa Kiambu County. Yes. Good. Nĩ tũkũrĩkĩtie project. Project rĩ, rĩu nĩguo tũrakiuga atĩ ũndũ ũrĩa wĩ Ithathatũ. igũrũ thaa ici Gatũndũ North nĩ wa technical college, tondũ tũkwenda kothi yothe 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 tũmaga mwana oime Gatũndũ North amĩonere Gatũndũ North, na nĩyo ndĩrathaitha andũ aitũ metĩkĩre yakwo na mamĩhĩmbĩrie, na andũ mamenye atĩrĩrĩ, ndirarehe niĩ ĩndeithie niĩ mwenyewe, nĩ ya gũteithia mũingĩ, tondũ niĩ nĩ nyumĩte level ya gũthoma college niĩ mwenyewe, na ona ciana ciakwa ti nginya gũthoma college, nĩ mũingĩ ndĩrenda Nĩ wĩke mũingĩ atĩa? ũrateithia. Ũrateithia. Good. By the way, maũndũ maya mothe nĩ weranĩire, ndaririkana, na angĩkorwo nĩ mahingĩte ũguo nĩ wega. No nĩ watwĩrĩte nĩ ũgũcenjia rĩtwa rĩa Gatũndũ North. Exactly. Ĩtwo Nĩtuete nĩtwĩkĩte public participation, gũtirĩ mũndũ twaĩ gũtirarĩ na IEBC, na nĩtwaiguithanĩirie ithuĩ tũkwenda rĩtwa tofauti. Twaiguithania na Gatũndũ South, Gatũndũ South ĩtigwo ĩ Gatũndũ constituency, na ithuĩ tũthiĩ Chania Chania, nĩgetha twambe tũmenyeke twĩ wika. Ũhoro ũrĩa wa region no ndĩũtwarĩte Gatũndũ North, nĩguo ningĩ naho hau twĩikarie, tũtige gũtinda tũkĩnyitithanio, ciendete ci handũ hamwe. Gũtirĩ thĩna niĩ ndona kuma rĩrĩa ndatuĩkire MP ta kuona igoti rĩa Gatũndũ North, kũiguithia Chief Justice atĩ nĩ tũrenda igoti Gatũndũ North, na akamba akanjĩra aca, nĩ ndĩ igoti rĩtagwo Gatũndũ. Abocirwo gũtũma team mathiĩ makone, mathima magĩkorwo na nĩ kilomita itakinyĩte 20, akĩnjĩra ũhoro ũndũ ũngĩhoteka. Agĩthima kuma Gatũndũ akĩona hau na nĩ kilomita 20, akĩnjĩra nĩ cia kwanĩrĩria mũno, no ngĩmwĩra atĩrĩ, tondũ nĩ njakire na ndarĩkia rĩ, na MP arĩa angĩ matiakaga rĩ, hingũrĩre ĩno yakwa ĩ, tondũ njakire na mbia cia mũingĩ, ndinakwĩra wake. Akĩnjĩra tondũ nĩma nĩ wakĩte na CDF rĩ, nĩ ngũkũhingũrĩ. Agĩũka na akĩhingũrĩra. Ũguo nĩguo andũ aitũ thaa ici, mũndũ gũthiaga igoti-inĩ nĩ hĩndĩ arauma mũciĩ, ndagĩka 5 egũkorwo igoti-inĩ na arĩkie. Na gwitũ gũtirĩ cira ũrarĩ na mĩeri 2. Ona ũmwe. Ona Nĩ haraka haraka no gweta CDF ndĩraiguĩte ĩkĩrwo ĩthire, mbia icio cineo magavana. Ĩĩ. Rĩu nĩ ngwenda kuga ona kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũninwo na ti CDF, nĩ county government ciagĩrĩirwo ininwo na ininwo biũ, na gĩtũmi gĩkĩ, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri wa Kenya ũngĩkorwo na maminista 48 a kĩndũ kĩmwe, minister 48 a barabara, minister 48 a thoko, a environment, a housing. Nĩguo gũkoragwo thaa ici, no bara ici rĩ, no iria nĩ ta ũrĩa ndeugĩte basarĩ ininwo, ngauga mbia ciothe itukanio, gũtingĩtuĩka atĩ MCA na basarĩ, MP na basarĩ, women rep na basarĩ, governor na basarĩ, na president na basarĩ. Itukanio ciothe, gĩthomo gĩtuĩke gĩa free. Ũguo nĩguo ndĩraugĩte. Rĩu no arauga ngakĩhũrwo kidogo, tondũ hihi rĩ kũhũrwo mũno kwĩ mũndũ ũtangĩenda ũguo, rĩngĩ nĩwe kana nayo siasa. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa komiti ya gĩthomo. Kenya ĩna mbia njiganu ya gũkorwo na gĩthomo gĩa free kuma natharĩ nginya university, mbia cingĩtukanio ci ciothe. County government ĩramaanisha atĩrĩrĩ, njoe gavana witũ wa Matangi aneagwo 9 birioni o mwaka. Aneo 9 birioni rĩ, ahũthagĩra 7 birioni kũrĩha mĩcara, cigatigara 2. Ciatigara 2, akoya 1 akahũthĩra na kĩndũ gĩtagwo recurrent. Recurrent nĩ mahũthĩro, maguta ma ngari, kĩ ũguo, 1 ĩgathira ũguo. Maendeleo rĩ, wamũtigĩra 1. No president e Nairobi rĩ, oya atũmĩte 9 birioni kũrĩa, korwo gũtirĩ Kiambu county government. Gwĩ Kiambu county tu, no ti government, tondũ thĩna nĩ government. Kũran government nĩ goro mũno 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 mũno, tondũ rĩu ũrarĩha minister wa health wa Kiambu, na nĩ kũrĩ minister wa health gũkũ Nairobi, no thibitarĩ no iria, arwaru no arĩa, SHA no ĩrĩa, mbia cikorĩra. Ũguo we ũngĩenda devolution Ũguo hĩndĩ ĩrĩa devolution hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngatuĩka president, President Kururia, nganina thirikari cia matũra. Ũnine devolution? Ti devolution. Devolution nĩ kuga mbia ciume Nairobi cithiĩ matũra-inĩ. No cia thaa ici, ũrĩa mathondekire katiba, mathondekire ũru, cioka ciũkaga gũkwamĩra kaunti. Ikwamagĩra kaunti nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga MCA ndarĩ kĩndũ angĩgũrĩra mwana? Nĩ devolution ĩrĩkũ ĩyo? Kwĩna MCA no ndangĩaka bara ona mita 1. Ũguo nĩ kuonania mbia ikwamĩire kaunti-inĩ. Rĩu tũrenda niĩ ingĩenda, ingĩũrio, tiga ndiũkaga ndĩ mũkinyu gũthikĩrĩrio nĩ andũ, ingĩenda county government ciothe ininwo, no county itigare. Thank you. Ũguo rĩu gavana atigwo rĩ, egũtigwo ũrĩa mbia twĩkaga thĩinĩ wa CDF, mbia atũmĩrwo ci 9 birioni, nake aikũrũkie kwĩ MP, nake MP aikũrũkie kwĩ MCA o, o constituency. Ta rĩu itũ ya Kiambu ĩgũkorwo na birioni ng'ima ya maendeleo. Thaa ici gũtikoragwo. Haya, wa mũico na ũkiugaga ũhoro, Mheshimiwa Kururia, nĩ ũgũtwĩrĩte o harĩa kĩambĩrĩria atĩ nĩ ũrarĩ Eldoret gwa bamĩrĩ ĩmwe ya andũ aitũ. Ũrakũria na kũu kũrerwo atĩa, mĩena ĩyo kũhana atĩa? Ũkiugaga ũhoro. Rĩu tondũ ndikĩrĩ wa kĩama gĩothe, kaba kwaria ũhoro wa marĩ. Andũ arĩa matarĩ Agĩkũyũ nĩ arakaru na Agĩkũyũ mũno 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 makĩria, na gĩtũmi gĩa atĩ nĩ tũronwo nĩ maroiga ta tũrũgaga andũ. Nĩ warikana juzi nĩ tũraugaga kumi ya Uhuru na kumi ya Ruto. O rĩrĩ Ruto anina mĩaka 2 rĩ, Ruto must go. No hĩndĩ ĩrĩa Uhuru ararĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, aragũthire 10, nderirwo Uhuru must go. Hĩndĩ ĩrĩa Kibaki ararĩ gĩtĩ-inĩ, aragũthire 10, nderirwo Kibaki must go. So gũkonwo ta tũrarũga andũ. Nĩo mararũga Agĩkũyũ ĩ, kana nĩ Agĩkũyũ maramarũga? Nĩ tondũ onao nĩ mahagũrire mũtongoria kuma Gĩkũyũ-inĩ. Nĩo mahetwo mĩaka 10 10, nĩ ithuĩ tũhetwo. No ũngĩaingĩra rĩ, makambia kuga ũngĩaingĩra ũcio ndakarĩkie tamu, ona tondũ rĩu ta ũyũ wĩkuo thaa ici, ona ngwĩciria hau akinyĩte no Ngai ũkĩmũkinyĩtie. So andũ ti akenu, na nĩ ndĩrona ta tũrorete handũ ha 41 against 1, na nĩ ũru mũno, tondũ andũ aya angĩ othe manyitana, Gĩkũyũ gĩgũkorwo kĩ thĩinĩ wa opposition. Na thaa ici tũrĩ, ũma nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa Rift Valley ODM na UDA kũnyitana ũrĩa maranyitanire, na wa Gĩkũyũ nĩ moimire thĩinĩ wa UDA na makĩambia gũkorwo matarĩ na ngwatanĩro njega na president, nĩ kũroneka atĩ nĩ meikarĩtie, nĩo opposition, nĩo me harĩa Njaruo irarĩ. Nacio Harĩa Njaruo andũ a Njaruo mararĩ. Harĩa andũ a Njaruo mararĩ, a Nyanza mararĩ. Rĩu nao Nyanza nĩo me thirikari-inĩ thĩinĩ. Rĩu gwatukanio ũguo rĩ, wĩra ũraritũhĩra nginya MP arĩa me gĩtĩ-inĩ, tondũ thaa ici mbia icio ũnjĩtagia mũikari wa Gatundu North, simple ũrandũma kwĩ Mbadi, simple ũrandũma kwĩ Atandi, chair wa budget. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ rĩ, mũndũ nĩ aroragwo atĩrĩrĩ gĩsiasa, ĩ nĩ andũ aigana, andũ a kwanyu rĩ, aya matwarĩrwo indo icio ũrauga rĩ, me mwena ũrĩkũ? Na nĩkĩo kwao gũtũrĩte gũtarĩ maendeleo nĩ ũndũ wa gũkorwo me opposition. So nĩ wĩra wa Agĩkũyũ mamenye harĩa marĩ, mamenye kana nĩ opposition kana thĩinĩ wa thirikari. Nĩguo. Ĩĩ, mamenya rĩ, rĩu nĩho tũkũhota gwĩka maendeleo, tondũ kĩrĩa twenda na kĩrĩa gĩtũmaga tũthurane nĩ maendeleo. Nĩguo, nĩma nĩma nĩma. Rĩu ndũkiuge ũhoro mheshimiwa na wagĩcoka Gatundu North mageithie mũno. He njamba ĩtagwo Wanjakoya kona mananathi harĩa harĩa Kamwangi. Harĩa Kamwangi. Ĩĩ, na nderĩga kũneanĩra kwa Matara Sacco. Nĩngũmwĩra kũneanĩre na nderwo ngũgeithie nĩ atongoria gwitũ, Kimani wa Gacĩhĩ othe. Nĩguo. Na tũrĩ Inoro tũrĩ othe kabisa. Njokerie mwĩroreri ngatho mũno. Njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria na nyumĩte kũrĩa Gatundu North, former MCA Ruiru Town. Ndigakuga kuga ndarĩ MCA tondũ hau no ndamenyeire kũdeal na mwananchi hapa kwa hapa. Asante sana. Former MCA, thaa ici mũmbunge wa Gatundu North 2027. Former chief whip Kiambu former County, chief whip, former caucus chair Mount Kenya region, kĩu ndahetwo nĩ Uhuru no ũririkane. Na Warĩ thaa nawe haha. Ĩĩ. Na rĩu Na thaa ici nĩ niĩ secretary general wa MP othe independent Kenya, na kũu nĩkuo kũrũria. Kũu nĩkuo. 2027. 2027 rĩ, Ngai nĩ ekwaria, nĩ ndĩciragia kĩtĩ kĩrĩa ngũrũgama mweri wa ĩtano tũrorete gĩthurano, immediately hau nomination. Nĩho Hau. ĩciragia. No he handũ ndĩrarorire, ndĩrona he handũ hakomete bara ĩno ya Thika Road, ndeciria no Nĩndeciria ũhoro wa hau. Ndeciria ũhoro wa handũ hau. hetoro Thika Road. Hetoro. Ĩĩ. Aya, nĩ ũgakora mũingĩ nĩ ũgakwĩra ũrĩa naguo ũrenda. Thengiũ mũno mheshimiwa Asante Kũrũria. sana, asante. Reke tũkinye hau Njoroge oka nĩgetha ũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tita gũkũ kumagwo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Irio to gĩtheri. Nĩ mĩaka 10 rĩu, mĩaka ĩno 10, kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo, o ũrĩa ũreterera, nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno, nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo, ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona agĩa kana, ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ, nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi, oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ, tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte, nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Nĩndĩkũnyine na njanjamũke, Mwathani aharĩrĩirie kĩrugo, nĩnjaũrĩte nguo ya kĩeha, akahumba nguo ya gĩkeno. Nĩnjaũrĩte nguo ya kĩeha, akahumba nguo ya gĩkeno. Mũhori wa rĩothe. Kwĩgwatĩra skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ nĩ *812*789#. Inoro. Nĩ mũciĩ wa aini othe. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Marĩaga ona ũrĩa Ngai akwambararĩtie. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Kamau wa Kang'ethe na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kũrũria ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ North. Rĩu rĩrĩa twarĩrĩria maũndũ makoretwo makĩgia andũ aingĩ mũno na nĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria. Kaingĩ njĩragwo tũtimenyaga kana wĩna kaũndũ karakũgia, no nĩguo mũndũ akiuga niĩ ndĩna stress na kaũndũ karangia, ndĩna kaũndũ karangia, no at what point ikinyagĩrĩria nginya mũndũ agecuria, tondũ kuongererekete mũno ciĩko nyingĩ mũno cia anake, airĩtu, athuri, atumia nginya ciana nĩ ireruta muoyo na njĩra ya gwĩcuria. Ĩgĩakinyĩra mũndũ nĩ ekwĩita tũrarĩ kũ, nĩkĩ twagĩrĩire gwĩka nĩgetha teithĩrĩrie arĩa mangĩkorwo maritũhĩirwo nĩ meciria. Ona niĩ no ngorwo nditũhĩirwo nĩ meciria ndiramenya. Twĩna mũtaaramu wa maũndũ maya ũthomeire maũndũ maya nginya gĩkĩro gĩa PhD, etagwo Beatrice Maingĩ, na andũ a mũkũrũ-inĩ gaka nĩ kanyu gwĩciarĩra na nĩ mũkũmũmenyanga mũno tondũ ndirikara ngĩmwĩtaga tondũ gĩthomo gĩake nĩndĩrengete tũgĩ squeeze nginya tũkĩhũthĩre. Koguo andũ a mũkũrũ-inĩ mũikare mwanjie kũmenya thure ĩno wega biũ biũ, mũmĩmenye wega biũ. Kwana atĩa Beatrice Maingĩ? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Good morning. Good morning. Ta njĩra atĩrĩrĩ kwanja ona tene tũraingĩra ũndũ wothe. Kwanyu nĩ mũkũrũ-inĩ ha? Gwitũ nĩ mũkũrũ-inĩ kũndũ gwĩtagwo Mũtwe wa Thĩ. Rĩu tondũ ngĩragwo Mũtwe wa Thĩ nginya ũingagĩre harĩa kĩhathe, kĩhate. Kĩhate ũingagĩre harĩa kĩhate njĩra ya mwĩreri ũgaikũrũka ũgakinya Mũtwe wa Thĩ. Nĩ ũgũkinya kwa mheshimiwa Mũtahi wa Kagwe. Ĩĩ nĩ ũgũkinya kwa Mũtahi wa Kagwe, bado ũikũrũke ũkĩre kũndũ gwĩtagwo kwa Mũtahi Warĩithi wa Mũtahi warĩ MP tene. Ũcoke rĩu hau kĩanda nĩho haitũ. Gatiki. Ndũgũkinya Gatiki. Ndũkarie kũu ndamenyeire kũ. Nĩndangĩtio mũkũrũ-inĩ ndĩngĩriga mũno. Thaa ici ũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno, ndĩ mũrathime. Karibu sana. Asante sana. Rĩu rĩ, ndĩrenda twarĩrĩrie topic ĩkoretwo ĩkĩgia andũ aingĩ mũno. No tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, wĩ ta mũtaaramu na by the way nĩ ndĩraiguire kwĩna gĩkundi kĩa counselors arĩa qualified by the way, arĩa professional counselors. Tambe ũnjĩre ũhoro wa gĩkundi kĩu na we kana wĩ hihi wĩ wa gĩkundi kĩu. Ĩĩ, tene tũtirakoragwo na board ya counselors and psychologists. No kuma 2022 board ĩyo nĩ ya inauguratirwo, ĩtagwo Counselors and Psychologists Board. Nĩguo. Board ĩyo nĩyo ĩrahota ku tofautishan andũ arĩa counselors arĩa qualified na arĩa matarĩ qualified. Nĩguo. Tondũ nĩgetha ũheo license nĩ Counselors and Psychologists Board, no nginya wonanie ũthomete nginya ha, ũcoke wonanie ũpracticĩte mĩaka igana, nigetha macoke mahote kũigana level. Akorwo wa diploma, akorwo wa degree, akorwo wa PhD, turaheo licenses different. Koguo rĩu board ĩyo nĩ yũkĩte gũteithia mũno tondũ tene nĩ mũndũ ona athiaga cia kiumia kĩmwe, agathiĩ akaheo certificate of attendance, auma hau agoka akĩĩtaga counselor psychologist na akahingũra obici na nĩ mũtarani. Koguo board ĩyo nĩ ĩrateithia mũno na ndĩna license ya board ĩyo. Karibu sana. Asante. Haya, mũndũ amenyaga atĩa kana na gĩkũyũ kĩega rĩ, kana na gĩthũngũ ũrĩa ũrĩtaũra rĩ, ũgima mwega wa meciria nĩ kuga atĩa? Ũgima mwega wa meciria, ona kũringana na World Health Organization, nĩ mũndũ ũrahota gũ control emotions ciake, mũndũ ũroneka nĩ arahota kũ make contribution to the community, ĩti mũndũ ũikarĩte o ũguo gũtirĩ ũndũ areka. Aya, mũndũ we mwenyewe nĩ arahota kũ make progress, nona atĩ nĩ arahota kuma level ĩno agathiĩ level ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ arahota gũkorwo arĩ in control ya emotions ciake. Koguo tugaga ũgima wega wa mwĩrĩ rĩ, to gũkorwo atĩ mũndũ gũtirĩ handũ haramũtura. Kũrwara meciria nĩ kuga warora emotions cia mũndũ ũyũ, ndarahota gũci balance, arakara karakara extreme, akena agakena extreme, ũkona harĩ maũndũ areka marathiĩ extreme. Ũgacoka ũkona in the community mũndũ ũyũ ndũngiuga kũrĩ ũndũ areka, gũtirĩ ũndũ areka, aikarĩte o ũguo. Mũndũ wĩna ũgima wega wa meciria rĩ, nĩ wonaga nĩ arahota kũ make progress, ararĩ na kamũgũnda nĩ ararĩma, ciana ciake nĩ arathomithia, wĩra wake nĩ araruta, ena family nĩ arahota kũmĩiga wega. No rĩu warora andũ arĩa matarĩ na ũgima wega wa meciria, aingĩ ũkũrora wone ndarĩ na family, ndathiaga wĩra, nĩ mũndũ wa kũrakara, rĩngĩ ena nginya maũndũ macio ma kũhũthĩra ndawa njũru cia ndawa cia kũrebia. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa matũmaga wone na ũkarora ũkona mũndũ ũyũ nĩ ahota gũ cope na normal stresses, atĩ ona maũndũ ndũĩ maũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo nĩ maũndũ na moritũ ma mũtũrĩre. Mũndũ wĩna ũgima wa meciria rĩ, nĩ ahotaga kũhota kũ control akorwo nĩ emotions ciake. Haya. Akorwo nĩ akuĩrwo, yes, nĩ akũrĩra ihinda rĩigana ũna, no ũgacoka ũkona nĩ gwakinya handũ nĩ ambĩrĩria kũhona. Koguo mũndũ ũtarĩ na ũgima wa meciria, maũndũ manini mokaga makamũikia na makamũgũithia na makamũrũnda. Haya, ta njĩra nĩkĩ gĩtũmaga amwe nginya ũgakora ndarethamba, agacoka ũgakora rĩngĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa, coping mechanism yake rĩngĩ nĩ drugs kana kũnyua njohi, kana kwĩrutũrũra mathũngũ na itha ciana, andũ ao kana andũ arĩa mararutithania wĩra nake? Rĩu ĩyo wa describe rĩ, nĩ rĩu ũcio nĩ mũndũ ũroneka biũ ndarĩ na ũgima mwega wa meciria, tondũ rĩu mũndũ tugaga addiction kana kũnyua njohi rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũrorĩra kana nĩ harĩ ruo ũrageria kũhonia rũrĩ thĩinĩ waku. Koguo rĩu mũndũ ũrorĩra maũndũ macio, ũkuona akorwo nĩ ta family ndaramĩiga wega, nĩ mũndũ wa marakara, nĩ mũndũ wa kũnyua njohi, nĩ mũndũ rĩngĩ toguo auga ndarethamba, tondũ na rĩu nĩgetha ũmenye mũndũ nĩ mũrwaru rĩ, wambaga ũkarora nginya hygiene yake na physical appearance yake. Ona ũngĩkorwo mũndũ wa family nĩ anjia kũrwara na ndararĩ mũrwaru rĩ, mwambagia kuona mũndũ ũyũ nĩ atiga gwĩthamba, mũndũ ũyũ nĩ anjia gwĩkĩra nguo iratũ itahanaine, mũndũ ũyũ ndarara ũrĩrĩ wake, mũndũ ũyũ ndarethamba nginya magego, ũkona handũ haha rĩ hena gathĩna, ũyũ mũndũ nĩ ambĩrĩria kwĩrekereria na ũguo tiguo arahanaga mbere, mũndũ ũraragia nĩ akira. Kĩũria nĩ rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩmenya ena thĩna kana nĩ ithuĩ tũrakuona tũkaiga ai mũndũ ũcio ndarĩ sawa? Okay, amwe nĩ makoragwo makĩmenya, tondũ rĩngĩ akoretwo akĩgeria kweheranĩra na thĩna ũcio no akaremwo na akahota na agakorwo ndarĩ mũndũ arera ena thĩna. Rĩu koguo rĩ, rĩrĩa arĩ ũndũ ũcio ũrĩ neneha mũno, atige gwĩthamba, atige kwaria, atuĩke aratinda akomete mũthenya mũgima rĩ, nĩ andũ makauga hĩ, handũ haha hena gathĩna. Koguo amwe nĩ makoragwo makĩmenya, no amwe matikoragwo makĩmenya. No rĩu kwĩragwo andũ angĩ family nĩo mahotaga kuona mũndũ ena thĩna kũringana na maũndũ marĩa maratara, makauga ndarethamba, ndarathiĩ wĩra, ndararia na andũ, aratinda akomete, nĩ mũndũ wa marakara, nĩ anjia kũnyua njohi na ndaranyuaga. Rĩu maũndũ macio nĩ ona rĩrĩa moka thibitarĩ, ta rĩu thibitarĩ ĩrĩa ngoragwo ĩtagwo Nobility House, tũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ wamũrehe nĩkĩ? Magagĩtwĩra tuonete ona ndarethamba, atindaga akomete mũthenya mũgima, nĩ atuĩkĩte mũndũ wa marakara, nĩ ambĩrĩirie kũhũthĩra njohi na tene ndaranyuaga. Rĩu tũgatara tũkauga 1 2 3 4 5, koguo tũkauga mũndũ ũyũ akĩrĩ mũrwaru, reke twĩke assessment further nĩgetha tũmenye nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Yes. Ũguo kwĩragwo atĩ mũndũ wothe nĩ mũgũrũki nĩ ndigiri ĩhitaganĩte nĩ ũhoro wa ma kana no mĩario ya nakũu mtaani? Ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmaga andũ mauge ũguo rĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtathukagwo nĩ maũndũ, na gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũmenya rĩrĩa ũgathukwo nĩ kĩũndũ kĩhana ũna rĩ, ũkebehave atĩa. Koguo rĩu hau nĩho ũgũrũki wa mũndũ wonekagĩra. Koguo ndũngiuga, mũndũ ndangiuga ndarĩ na kaũgũrũki kanini ũtarĩ wacemania na maũndũ mothe marĩa macemanagia na andũ, tondũ harĩ kĩũndũ ũngĩcemania nakĩo andũ mone nĩ waruta nguo nginya marigwo Ngai Beatrice akaruta nguo mbere ya andũ. No nĩ kĩũndũ kĩrĩa ndacemania nakĩo. No na rĩu mũndũ no auge hĩ nĩ aruta tũkoma tũhana ũna. Koguo rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga andũ mauge andũ othe nĩ agũrũki. Okay. Haya, he kĩũria rĩu ngwenda kũũria. Nĩkĩ kĩratũma andũ meyũrage ũguo? Nĩkĩ kĩratũma ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo, kwĩyũraga ciongerereke? Nĩ part ya mathĩna ma meciria ĩ, kana nĩ mathĩna mangĩ mangĩrwo ti ma meciria mũndũ akeyũraga? Reke njuge maũndũ macio nĩ matukanĩte, njuge nĩ ya combination. No the bigger contribution ya maũndũ maya ma andũ kwĩruta muoyo rĩ, nĩ ũgima wa meciria, tondũ andũ aingĩ arĩa mena mĩrimũ ya meciria, mĩrimũ ya depression, mĩrimũ ya schizophrenia, mĩrimũ ĩyo yothe rĩ, nĩ yongagĩrĩra risk ya mũndũ kwĩruta muoyo. Na maũndũ macio nĩ mongerereke mũno mũno mũno, bwana Njoroge. Ta kũrĩa gwitũ mũkũrwe-inĩ wa Gweta, mũkũrwe-inĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ, nĩ ithuĩ namba 2, nĩ ithuĩ namba 2 harĩ andũ arĩa mareruta muoyo na andũ arĩa marĩ na mathĩna ma addiction. Gũkahana atĩ o mweri o mweri nĩ tũrathika mũndũ nĩ ũndũ wa mũrimũ, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa kwĩruta muoyo. Koguo wa mbere nĩ maũndũ macio ma depression. No depression nĩ ĩtũmaga mũndũ eyagĩre kĩene, ũkaga mwĩhoko, ũkona mũndũ rĩu gũtirĩ ũndũ arenda. Kwĩna maũndũ ma schizophrenia. Schizophrenia ĩtũmaga mũndũ, tugaga nĩ kũ lose touch na reality, koguo mũndũ nĩ atuaga matua matarĩ mega. Ũgacoka ũgakora hena maũndũ ma mĩciĩ, andũ kũrĩ andũ ndigano cia mĩciĩ, na nĩkĩo andũ marerwo atĩrĩrĩ, ukiachwa achika, achika. Kũrĩ amwe matigwo rĩ, ndarahota gũtigĩka, ũkona ũndũ ũcio atũra naguo, atũra naguo nginya rĩu akeyagĩra kĩani, akona bata nĩ Kiguaga kwĩruta kwĩ muoyo. Mũndũ wa mũtiga nĩ atigire tũkuo twaku kũu, he tũkuo tũmwe ũtindaga ũkĩona. Ĩĩ. Nĩ ũgũkĩhota gũkĩmũtiga? Ũgatũraga o hau. Rĩu nĩkĩo tugaga no nginya wĩ detach na maũndũ macio. Akorwo nĩ watigana na ũndũ rĩ, ũhakikishe maũndũ hatirĩ kĩndũ kĩrakũririkania ũndũ wa mũndũ ũcio, weherie indo ciothe Rĩngĩ ũkoraga irakũririkania. Rĩngĩ mũndũ ũrĩa mwatigana rĩ, no gũcaria tũracaria ciĩgwatia atĩ nĩkĩ akoragwo TV-inĩ kana akoragwo radio-inĩ, no ũrĩmũigua kana ũmuone kana online, ndũngĩmwaga. Nĩ ũkũhota kũmũtiga? Ĩĩ, no andũ amwe rĩ, nĩ mabataraga gũteithio nĩgetha Oh, rĩu ũgĩe ka process kau ga gũtiga. Ĩĩ, ga process. Ĩĩ, tũmĩtaga loss and grief. O grief atĩ relationship ĩyo nĩ yathira na mũndũ ũcio nĩ wamũ lose, nĩgetha ũhote kũgĩa na gũkinya level ĩrĩa twĩtaga acceptance, ũgakiuga atĩ nĩ gwagĩthiĩ ũguo, koguo rĩ, how do I move on? Na kaũndũ ingĩenda kuongerera, tondũ ndingĩenda kũriganĩrwo, maũndũ ma gambling, maũndũ ma betting, macio nĩ mara contributĩte mũno ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo, especially andũ anini, tondũ nĩ maũndũ ma kwĩruta muoyo ma affectaga mũno andũ a mĩaka kuma 19 nginya mĩaka 39, andũ aya young. Ũndũ ũhoro ũcio wa betting, ũgakora mũndũ nĩ mũrutwo wa university, nĩ aheirwo mbeca cia gũthiĩ kũrĩha cukuru, nĩ athiĩ a bet, ciora, akarigwo akwĩra mũciari atĩa. Nĩ ũronire kesi ya mũtumia wĩrĩga kwĩyũraga nĩ ũndũ wa gũthiĩ akabeti mbeca cia kĩama cia gĩtatĩ, akaneo mbeca 300,000, agathiĩ akabeti, ikora ciothe. Rĩu maũndũ macio nĩ mara contribute. So besides mĩrimũ ya meciria ĩyo twauga, kwĩna nginya maũndũ ma addiction, tondũ addiction yo nayo nĩ yongagĩrĩra risk ya suicide. Na rĩu maũndũ maya ma mĩciĩ na andũ amwe gũkuĩrwo, especially ciana cikuĩrĩirwo cirĩ nini, ũndũ ũcio nĩ increasaga risk ya mũndũ gũgeciria kwĩruta muoyo. Haya, rĩu atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, tondũ rĩu we wĩ ndagĩtarĩ wa meciria na maũndũ mau mothe megiĩ ũhoro wa meciria, kũrĩ monaga atĩrĩrĩ, ingĩtia ndĩcurie rĩ, mathĩna marĩa marangiaga rĩ, nĩ makinya mũico. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta kĩndũ gĩtagwo eternity. How do we then guide a person atĩ angĩaga kwĩita rĩ, hena ũndũ ũngĩ wĩ mbere ya thĩna ũrĩa enaguo? Again, kĩũria kĩngĩ, how do we build resilience? Tondũ anjĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩkorwo na kĩũndũ kĩrĩgũthukia. Koguo wende kana ndwende, thĩna angorwo nĩ ũgũkũra thĩna ũrĩ, no nginya ũrĩkorana na mathĩna. Nĩma. Tũgũkũbindĩra atĩa resilience na capacity atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maya magoka rĩ, ona wathingithio ndũgagĩthingithio, ndũkuoya mũkwa wĩcurie? Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũbataraga kĩndũ twĩtaga andũ mũndũ kuona mbere, kana ĩrĩa twĩtaga early warning signs. Nĩ kuga na nĩkĩo tũra encourage andũ tũrĩ nginya mandagĩtarĩ atĩ ona ũngĩkorwo ũtarĩ na arata atano kana 10 rĩ, at least ũkorwo na mũrata ũmwe tu, mũndũ ũngĩthiĩ wĩre atĩrĩrĩ, ĩ ona wona ngĩtheka rĩ, ti kwega, nĩgetha ona rĩrĩa kũrĩthũka rĩ, andũ arĩa angĩ marĩonaga magĩtheka, no harĩ mũrata ũrakuona na akamenya mũndũ ũyũ ti mwega, agakorwo akĩwokũ nawe. Tondũ ũngĩkarora andũ aingĩ arĩa merutaga muoyo, after mũndũ athiĩ, nĩ ũrĩa andũ maugaga na nĩ araugaga na nĩ arekaga na nĩ ndĩronete, na tũrauga hau nĩho thĩna ũrĩ. We wonire rĩ na waiguire rĩ, wekire atĩa? Tondũ hau nĩho thĩna ũrĩ. Mũndũ wakwĩra na niĩ nĩ ndĩraigua ta ngwĩita, ũgatigana na ũhoro ũcio ũkaga gũteithia mũndũ ũcio. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, andũ acio marabatara, rĩrĩa tuona mũndũ arĩ na tendency icio rĩ, akambĩrĩria gũteithio o tene, gũteithio o tene, nĩgetha handũ ha gĩtũmi gĩa kwenda kwĩruta muoyo gĩkorwo gĩ kĩnene rĩ, gĩtũmi gĩa gũtũra muoyo gĩkorwo nĩkĩo kĩnene gũkĩra gĩtũmi gĩa kwenda kwĩruta muoyo. Na maũndũ nĩ maingĩ tũngĩkĩrora ma kũmenya mũndũ hana ta ena meciria macio ma kwenda kwĩgera ngero. Ha, tathikĩrĩria, he mũndũ ũretwo Jacinta arakwandĩkĩra haha YouTube channel itũ ya Inoro TV, eh? Yes. Araiga, niĩ nĩ ndĩthambaga, no ngoragwo na gathĩna ga kũriganĩrwo na gũtinda gĩtĩ-inĩ, kũremwo nĩ gũtua matua, kũremwo nĩ wĩra na tũmaũndũ tũingĩ. Ngwĩka atĩa? Ũkona ndũrĩ na rĩrĩ, ũraigua kwenda gũikara ũguo. Nĩtũiga mami atwĩraga gũikara nde ndikwanyu mugaga atĩa? Ĩĩ, ona gwitũ noguo tugaga. Ĩĩ, ũraigua gũikara nde. Ĩĩ. Yeah. Ĩĩ. Nĩ thĩna ũcio, nĩ thĩna. Ũcio nĩ thĩna. Ũcio nĩ thĩna, tondũ mũndũ ũragĩtinda mũciĩ na nĩ kuonania harĩ maũndũ agirwo nĩ gwĩka na ndareka. Neyo ĩrathiĩ kũhana ta depression, no ndikwenda kuga nĩyo, tondũ ndagĩtarĩ au etaga mũrimũ eka proper assessment. Na koguo mũndũ ũrauga aratinda mũciĩ, ndareigua akĩenda ũndũ arenda rĩ, ĩyo nĩ ĩhana depression. Koguo wega nĩ gũthiĩ kwaria na mũtarani, nĩgetha inyuerĩ mwĩrane atĩ ũũ nĩguo kũrathiĩ na mbere, na nake mũtarani angĩkwĩra atĩ ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ndona, no neno nĩyo intervene, ũũ nĩguo ũngĩteithio, tondũ ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũteithio. Tondũ depression tũmĩtaga nĩ mũrimũ ũrĩ na, is a heavy disease. Heavy disease nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ endaga gũtinda aikarĩte, ũkaigua nginya ta ũrĩ mũritũ we mwenyewe, ndũrenda gũkĩra, ndũrenda gũthiĩ kũndũ. Ndũrĩ ũndũ ũrona mwega. Ndũrenda kwaria mũndũ. In fact, kuga ndũrĩ ũndũ ũrenda mwega rĩ, Ũrona. Gũtirĩ ũndũ ũrona mwega. Na nĩ wagire nginya kĩrĩgĩrĩro. Ona mũndũ ageria gũkũmĩrĩria, ndũrona ũndũ mwega. Maũndũ marĩa maragũkenagia tene nĩ watiga gwĩka, nĩ watuĩka mũndũ nginya rĩmwe nĩ ũratinda ũkomete, kana ũkaga toro, kana kũrĩa mũno, kana kũrĩa hanini, maũndũ extreme. Koguo ũngĩona nĩ wambia gũtinda nyũmba, nĩ wahũrĩrwo thimũ ndũroya, nĩ wa left group, you know, ma social kwanja groups. Kũ left mũno. Ĩĩ, ũka left. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩcokera o hingo hakiri ciaku irio njega rĩ, ta teng'era warie na mũndũ, na mũtarani akwĩre ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ndona, no ũyũ nĩguo ũngĩka. Nĩ tareke tucoke harĩa harĩrĩ ha andũ acio marecuria, wanjĩra kwanyu anake nĩ marecuria na airĩtu nĩ marecuria. Airĩtu, yes. Nĩ pattern ĩrĩkũ wonete ĩratwarana na maũndũ marĩa mareka? Nĩ matigaga suicide note, by the way, na nĩ marĩ mĩciĩ, nĩ marĩ arata, nĩ what are the triggers? Thĩna ũmwe rĩ, nĩ thĩna wa isolation, gũkorwo mũndũ arĩ wiki. Kwĩikaria. Kwĩikaria. Ũgakora mũndũ rĩngĩ ndarĩ na mũndũ maikaraga nake, akorwo nĩ mwanake nĩ akinyirie mĩaka ya kũhikania, ndarĩ na family. Nona rĩu ũngĩ ona family yake, aciari na nĩ marĩonaga ũyũ nĩ mũndũ mũgima, koguo ona arĩ na kũu gwake nyũmba rĩ, rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũratindanĩra nake. Koguo ũndũ ũcio wa mũndũ gũkorwo arĩ wiki na ndarĩ na arata, mĩaka nĩ ĩkinyire na ndarĩ na mũndũ ona aragaya, ndũĩ mũndũ arĩ na mathĩna. Wĩna mũtumia kana wĩna family rĩ, nĩ ũrahota gũthiĩ ũkera mũkarania ĩ maũndũ makahũthahũtha. No rĩu ũrĩ o wiki, mũndũ ũrĩa ũrakũhunjĩria nĩ ũrĩa tugaga atĩ no ngoma ũrakũhunjĩria, na ngoma no akwĩrire maũndũ marĩa moru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia. Ũcio naguo onayo nĩ pattern ĩratũma nginya andũ mecurie, andũ anini, tondũ rĩu nacio drugs rĩ, nĩ ndawa cia kũrebia rĩ, onacio nĩ ciongagĩrĩra risk ya kwĩruta muoyo, tondũ citũmaga andũ mũndũ atue matua, ĩ mũndũ agatuĩka daredevil, gũtirĩ ũndũ atangĩka. Na rĩmwe rĩ, kũrĩ rĩmwe ningĩ mũndũ aroraga akona nĩ agiire aciari mũno. Rĩngĩ tuge nĩ mũndũ nĩ aratwarwo rehabilitation, agathiĩ ningĩ agacoka aka relapse. Rĩrĩa arĩ in their sober moment, nĩ aroraga akona na nĩ ngiire aciari mũno. Ũkona mũndũ ta ũcio rĩngĩ ona nĩ eciria kwĩruta muoyo. Yes. Reke tũthome ciũria iria iratũmwo nĩ andũ gũkũ, na ndona andũ aingĩ mũno magĩtũma ciũria, no he mwatũma kĩũria na nderirwo nĩ kĩũria gĩothe gũtikoragwo, gũtirĩ kĩũria gĩkoragwo gĩ kĩũru. Gũtirĩ. Kũringana na ũrĩa mũndũ akĩũria, atĩ anjĩrĩta Hana Mwangi, tondũ oiga atĩ ira we rĩ aranoticire atĩ ndanekĩra ũcio. How would you describe such a situation? Kana ũngiuga nĩkĩ, ũngiuga atĩ ĩyo nĩkĩ? Ĩyo rĩ, ndũ ĩyo rĩu nĩ gũtuĩka absent minded. Ĩ, kũriganĩrwo. Nĩ kũriganĩrwo. Na tũtikĩendaga kuga atĩ maũndũ mothe nĩ mũrimũ. Ti wega gwĩkĩra maũndũ mothe mũrĩngĩti ũmwe ũkauga nĩ mũrimũ. No nĩ agĩrĩirwo ecokere, arore mũtũrĩre-inĩ wake kana harĩ na ũndũ ũramũgia. Tondũ kaingĩ rĩngĩ Ũngĩkorwo ĩna kaũndũ karagũthumbũra rĩ, nĩ karehaga maũndũ macio ma kĩriganĩro. Koguo nĩ agirwo nĩ arore kĩrĩa mũtũrĩre-inĩ wake, kana hena kaũndũ karamũgia, na agĩke ũndũ about it, ndagagĩka ignore, tondũ rĩu ũndũ kaũndũ kambagĩria ge kanini, gacoka gagathiĩ kanenehete kanenehete. Koguo ũngĩkorwo nĩ wanjia kũriganĩrwo nĩ gwĩkĩra nguo imwe rĩ, ũcio ti ũndũ wa kũignore. Okay. Haya, hi Mr. Githinji, kweli watu wako na stress, eh? Wandĩkĩte na Gĩthweri, ngũthoma ũguo yandĩkĩtwo, eh? Yes. Kama mimi last month karibu nikufe Oi. Juu mtoto ameitwa university, sikukuwa na pesa. Nikiambia mama yangu, mama yake tusaidiane kupeleka huyu mtoto shule, hataki kazi, hataki, na kazi yangu ni ile vile iko, na bado unaona akifanya vitu zake zenye hazina maana. But I thank God amejoin PK nikiwa Nairobi. Nĩguo nĩ mũthuri. Mwana wake nĩ araigua akinyĩte handũ akiuga atekwĩyũraga tondũ mwana nĩetwo university na ndarĩ na mbeca cia kũigana. Era mũtumia mateithanie rĩ, mũtumia araiga ndarĩ mbia na ndarenda, no nĩ arona mũtumia akĩgũra indo cia goro, kana nĩ agũra kamindiro kaigua ko nĩ ka 10,000, kaigua nĩ agũra kĩratũ pamu ino kona maũndũ mau, korwo nĩ ateithania, nĩ mwanyitanĩra, nĩ ageka atĩa hau, hathiaga atĩa naho? Rĩu ũcio nĩmo nĩ mathĩna ma kĩmũciĩ, na nĩ warikana nĩ tũkũgwetete atĩ ona maũndũ maya nginya ma andũ kwĩgera ngero nĩ marehagwo bado nĩ maũndũ macio ma kĩmũciĩ. Rĩu ĩyo nĩ family ĩrabatara gũteithio, na ũcio nĩ mũthuri. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba nĩ rĩmwe athuri nĩ monaga maũndũ na magakira, no nĩguo tugaga unakufa kiaskari. Kijeshi. Kijeshi. Na ndo rĩrĩ, you see, hata ukikufa kijeshi, umekufa, si ndio? Na wakua nĩ wora. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ ere mũtumia wake atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo nyonete, no nĩguo ndĩreciria, no ũũ nĩguo ingĩenda. Ambĩrĩrie hau handũ ha kwamba kuga ethe ũteithio na nja rĩ, nĩ ambe arie na mũtumia wake, amwĩre, tugaga atĩrĩrĩ, using the I message, tugaga tondũ wamwĩra we, if you say you, nĩwona nĩ kũmũ accuse, na wa accuse mũndũ, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kwĩ defend, nĩwona. No rĩu ũngĩmwĩra niĩ ũũ nĩguo nyonete atĩ twĩna ciana cirabatara kũrĩrwo fees, na ndakũria ũkanjĩra ndũrĩ na mbeca, no ndarora nona arauga o niĩ ndarora ngona harĩ o maũndũ ũreka marahũthĩra mbeca, ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũrege tũteithanie na ciana ici nĩ citũ? Ambĩrĩrie hau nĩgetha mũtumia no korwo mũtumia rĩngĩ ndaramenya kana ona ndarona Ndarĩ tarĩ mũthuri ma ena mbia, ĩĩ. Ndarona tarĩ ma arona mũthuri tarĩ kwĩyugithia. Haya, rĩu rĩ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ ngũgwĩta rĩngĩ wĩtĩkĩre topic ĩno, nĩ tũkũmĩthianga kĩndũ ta session 5 ũguo, nĩgetha tũkorwo twakava maũndũ maingĩ. Thĩna nĩ rĩrĩ, ndagĩtarĩ Beatrice Maingĩ, ndakwĩra ndĩna gathĩna rĩ, tau niĩ ndĩ arata akwa rĩingĩra ndĩna gathĩna, no angĩ rĩngĩ aranjĩra toyo, aranjĩra atĩrĩrĩ, ũkiuga ũguo kora mũndũ updatete status, nĩ mũrakĩiguire, Beatrice nĩ gũkua arakua. Yani arata ũrĩa ũngĩthiĩ wĩitũrũrĩre matuĩkire ĩkĩinĩrwo nĩ John Demethew mũtigairĩ radio ya Rivaroli, atĩ egũthiĩ kwanĩrĩra kũndũ guothe ũrĩa Beatrice aremetwo, ona nĩ gũkua arakua, nĩ gũtahwo aratahwo. Yeah. So how do you even decide ũkwĩra ũ na andũ akwĩrwo naigua nĩo marathiĩ gũgũcambia makĩria? Rĩu ona gakora gathĩna karĩa uma nako nĩ ka multiply. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ũiguire ndakwĩra ona ũngĩaga arata atano rĩ, etha tu ũmwe, tondũ ti andũ othe makĩheagwo ndeto. Wethe nũ ũngĩshare nake. Ũshare na mũndũ ũrĩa ũtrustĩte, ĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete, ona no ũkĩre mũciari kana ona ũthiĩ warie na pastor. No wagĩthiĩ gũkiuga kĩrabu-inĩ rĩ, nĩ andũ nĩ magũgũcambia. Koguo mũndũ akĩruta ndeto ciake nja rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya no arera. No ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno, Njoroge, ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kwaria nĩ kwega, kwĩyaria nĩ kwega, tondũ tugaga depression rĩ, ĩrehagwo nĩ kĩndũ twĩtaga repression. Repression nĩ kuga ũhingĩrĩirie maũndũ na kũu thĩiniĩ, no kũhona kwa depression rĩ, kũrehagwo nĩ expression. Expression rĩ, nĩ kuga nĩ weyaria ũndũ ũcio rĩu ũrĩ nja ya ndũragũcina thĩiniĩ, ũrĩ nja. Koguo nĩ wega mũndũ akaria na mũndũ ũrĩa angĩ ehokete, no ũ make sure ndũnakira no ndũragũthumbũra, tondũ ona andũ aya ũrĩa tũrauga merutaga muoyo rĩ, kwĩruta muoyo ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. Kwĩruta muoyo nĩ kaũndũ ga process mũndũ akoragwo athiĩrĩire, na nĩ akoragwo atigĩte signs. Koguo ũngĩkorwo na mũrata ũmwe, nĩ agũkorwo onete. Na nĩkĩo tũrauga, tondũ ũndũ ũyũ ndingĩenda kũriganĩrwo rĩ, we werwo nĩ mũndũ atĩ nĩ arenda kwĩruta muoyo rĩ, kana we ũrona mũndũ tahana kwĩruta muoyo rĩ, Weka atĩa? Tondũ hau nĩho tũra fail, ũgatuĩka mũndũ niĩ nĩ ndonete no gũtirĩ ũndũ ndekire. Rĩu koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ reke mũndũ akwĩra, tũtikana no ona rĩmwe mũndũ angiuga nĩ arenda kwĩruta muoyo, ona kaba ũkamenyaga thutha-inĩ rĩarĩ itherũ wambĩte kũmũteithia. Koguo nĩ wega gũshare, no ũkĩmenye nawe nũ ũrashare nake, nĩgetha ndagagĩthiĩ gũgũcambia athũkie thĩna ũcio gũkĩra ũrĩa uma. Tondũ mathaa makwa nĩ mathira, ndagĩtarĩ, ndĩrenda gũgwĩta mũthenya ũngĩ rĩ, ndũkĩhe namba yaku ya thimũ, tondũ nĩ ngũgwĩta mũthenya ũngĩ. Nĩ tondũ tũtinarĩkia, nĩ kũhunyĩrĩra twahunyĩrĩra. Tũcoka tũrikĩrie depression nĩ kĩ. Ta rĩu ũngĩanjĩra ambaitĩte kĩndũ gĩtagwo schizophrenia, mwĩtaga atĩa? Schizophrenia. Schizophrenia amĩbĩtĩte mĩaka 8. Ũngĩanjĩra mũrũ wao rĩ, matũrĩte mamũtwarĩte Mathare tondũ aratũraigaga nĩ ekwĩita, nĩ ekwĩita, nĩ ekwĩita. Ũngĩ njohi anyuaga, agathiĩ rehab, agacoka akaima rehab, nĩ ciũria iria ndona haha. Akainũka ningĩ aikĩkaranga thikũ 2 rĩ, agacoka ningĩ njohi-inĩ. Ambe ũhe namba yaku ya thimũ, then coke maũndũ maya nĩtũkũmarĩrĩria wega mũno, tũrikĩre nginya ũhoro ũcio wa mental health na njĩra ndikĩru in the future programs. Okay, ngĩkũheaga namba ya thimũ, njĩre andũ hena kĩrĩgĩrĩro. Oh, there is hope. There is hope. Mũndũ ndakerute muoyo, wĩyarie na ndũkamake andũ makuga atĩa. Wĩyarie, ndũkerute muoyo. Ũngĩnyitĩra haha ngoro yaku, ũigue ngoro yaku ĩkĩhũra rĩ, ndũgatuĩke we nĩwe ũgũkiria ngoro ĩyo, tondũ ngoro ĩyo ĩna mwene, na nĩ kuga hena mwĩhoko angĩkorwo ngoro yaku no ĩrahũra. Koguo na andũ arĩa nao merwo nĩ mũndũ nĩ arenda kwĩruta muoyo, tũtigakire, reke Ndũkamwĩre tũtuĩke weka ikinya. mũkwa. Ĩĩ, reke tũtuĩke, tũtigatuĩke ta Kaini ũrĩa waugire niĩ niĩ mũrũ wa maitũ ti ndĩmũigaga. Reke tũtuĩke our brother's keeper, nĩgetha tũnyihanyihie maũndũ maya ma kwĩruta muoyo. Namba yakwa ya thimũ 07 22 790 790 475. 475. Na wĩtĩkĩra rĩtĩ ngĩngwĩte mĩcokere rĩngĩ. 0722 790 475. Ĩtĩkĩra ndagwĩta rĩngĩ rĩ, ũke tũrĩkĩrĩrie, tondũ ndona ĩkũnindita session 5 ũguo cia tũikara tũke tũkĩaragia maũndũ macio megiĩ ũhoro ma mwĩrĩ. Nĩma. Thengiũ mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Maingi. Beatrice Maingi nĩ ndagĩtarĩ kana doctor. Beatrice Maingi nĩ counseling psychologist, na tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa kuongererekete nginya ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo, na ũrĩa andũ mena mathĩna maingĩ mũno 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 mũno. Rĩu ona Nairobi ndĩrona mũndũ akũhingĩrĩria barabara, ũrĩa tene mũndũ arakaraga akaima na njũgũma, tiga kuma ndũgakore na mũcinga. Thikũ ici nĩ tũkwenda twĩgere na kĩndũ gĩtagwo resilience, na ũhoro wa kũũmĩrĩria na kũnyihanyihia marakara. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tabarĩra ya kĩmũrĩ cokereria. Njĩra Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ Kamau wa Kang'ethe na timu ya thaa rũcinĩ. Tindia wega. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre, ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi, ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Atiriri, wathio mona kubai ĩyo nĩ ngondoro ĩgũkinywo nĩ ndai na mwĩthĩiniĩ na ĩgatigwo ĩrũgamĩte. Ngai, ndĩrĩ ũndũ eka, ndĩrĩ ũndũ eka, ona ĩgeretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific, o arĩa maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ, na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waiga nĩ igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29, na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Unarudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy smarter bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Marĩaga ona arĩa Ngai akwambararĩtie. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩũragire rĩa? Ĩciũ Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njuge ũũ wega ĩtarĩ gatirio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũrathiĩ. Ndĩrenda kuona baba. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Karĩ. Yes. No mũrakarĩre. Ũrakĩmũrakarĩra nĩkĩ? Na we ũkũmũrakarĩra tondũ nĩ wa mũco. Mũndũ arakaraga nĩkĩ? Ta rĩu thaa ici ũngĩnjĩra he kĩndũ ũkũhe rĩ, na nyambĩrĩrie gũkĩarĩrĩria na njĩra nene, yani expectations ciakwa cithiĩ igũrũ. Wanyita nĩ ũndũ wa kũnjĩrĩra. Hau no marakara mangĩũkĩra. No ũngĩnjĩrĩra njuge ũngĩkahe nĩ sawa na ũngĩkaga kũhe nĩ sawa rĩ, nĩ ngũhota kũmenya ũrĩa ngũ manage expectations ciakwa. Na matũkũya marĩa marĩ ho thĩinĩ wa bũrũri nĩ atĩ expectations ciarĩ igũrũ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro. Wanyita ciĩranĩro iria ciarĩ ho 2022 andũ magĩthiĩ gũthurana rĩ, andũ monaga Kanani na maitho. Ĩkwĩrĩrwo ũkona rĩu Kanani nĩyo ĩno tũthiĩte kũhutia, nĩyo ĩno tũthiĩte kũhutia. No ũrĩa rĩu twambĩrĩirie kuma 2022 nginya haha tũkinyĩte rĩ, makona nĩ manyitire tani ĩngĩ, nĩ manyitire ruti ĩngĩ. Gabara karĩa monereirio ga Kanani toho marathiĩ rĩu nĩ manyitire ruti ĩngĩ na nĩkĩo marakara marĩ ho. Koguo marakara meho, na to gũkũ nginya Njoro kwĩna marakara, kũndũ guothe kwĩna marakara, na marakara macio rĩ nĩ ũndũ wa expectations, na ndũngĩtigithũkania marakara na thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho, tondũ marakara marĩa meho thaa ici rĩ matirĩ makorwo ihinda-inĩ rĩngĩ, na matirĩ ho thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Ũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ kĩmũrimũ ta COVID ũrĩa gĩokĩte, atĩ rĩu thĩ ng'ima he andũ nĩ marakarĩte. Nĩ Kenya, ũngĩrora Kenya marakara marĩa marĩ ho rĩ matirĩ kuo Uganda, matirĩ kuo Tanzania, matirĩ kuo anywhere else. Ti pandemic, tũtirĩ twaigua arigitani makiuga hena pandemic yũkĩte ĩtagwo marakara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũndũ wa expectations iria mũkenya akoretwo nacio cikaga kũhingio, na nĩkĩo marakara maya marĩ ho. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari, na nĩ marakara mamwe nĩ makwĩigĩrĩra, tondũ he maũndũ ũngĩhota kwĩra mũndũ. Ta rĩu ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, bara ĩno yanyu ya Njoro rĩ, nĩ njũĩ nĩ mũramĩbatara, no kũringana na ũrĩa bũrũri ũikaire rĩ, tũtiĩhota kũmũhe bara ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ mweterere bara ĩno twambe tũrĩkie kana tũthondeke maũndũ, economy yagĩra nĩ tũkamwakĩra kĩ. Mũndũ wa Njoro no korwo ndũkũmũkenia ihinda-inĩ rĩu rĩ, nĩ aikara akĩmenya atĩrĩrĩ, bara ĩno rĩ ndimĩetereire, rĩrĩa mbeca ikoneka nĩ tũgoka kwĩrwo mbeca nĩ cioneka nĩ gwĩkĩ, na noguo cia Mau Mau ihana. No rĩu handũ ha gũka ũkĩraga andũ marĩ, ũrathiĩ ũkĩmeragĩra igũrũ, nona heli yenyewe ndũra deliver. Nĩ wanyita arĩa marakara marokĩra. No nĩ kaba ũke wĩre mũndũ ũrĩa gũikaire arakare akwende kana akũmene, no ũrũgame na ũhoro wa ma. Na njuge Njoro, nyambe njarie ũhoro wa Njoro tondũ macio nĩ mangĩ ndaria. Njoro hena clashes mũkoretwo mũgĩkĩigua irathiĩ na mbere kũrĩa Tibithi. Itanathiĩ mũno no wega njĩre andũ aitũ a Njoro maikare na thayũ na mendane, na mathĩna marĩa marĩ ho maikare thĩ mamenye ũrĩa makũmatatua handũ ha gũcinanĩra nyũmba kana gũkanĩrĩra, tondũ jirani ũcio waku ũracinĩra nĩwe hihi wahota gũgakũhatũra rĩrĩa ũgakorwo wĩna gathĩna hĩndĩ fulani. Koguo kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩkĩgia andũ a Tibithi na mũico wa rami, atongoria athuri a matũra macio nĩ maikare thĩ, nĩ maranĩrie, nĩ marehe andũ hamwe nĩgetha maũndũ macio marĩrio na macirwo na njĩra ya waragania na kĩrĩa kĩragia andũ na maendeleo. Njũria atongoria mahe andũ maendeleo uniformly nĩgetha gũtigagĩkorwo na andũ maraigua ta hihi ũrenderera andũ fulani at the expense ya andũ fulani, nĩgetha andũ matige gũkanĩrĩra. Na ũhoro ũcio mwakĩaria wa SHA, Njoro andũ no mararakara, no na matirarakara mũno nĩ ũndũ wa kũrĩha mwaka-inĩ, mararakara nĩ ũndũ wa ũhoro mũthuri ũyũ aria. Marauga atĩrĩrĩ, narĩ korwo twarĩha mwaka ũcio mũgima 6,000, no ngĩthiĩ thibitarĩ nĩndĩrahota kũrigitwo. Marakara mao matirĩ mũno harĩ kũruta ta kwaga motungata ma kĩndũ ũrĩhĩire, kĩrĩa merĩirwo. Na ti kwĩrĩrwo nĩ kũrĩhĩra. Ta rĩu thaa ici rĩ, ũngĩrĩhĩra thimũ ĩno rĩ, wĩrwo nĩ thimũ ĩno wagũra rĩ, you are supposed to get that phone. No ngũgĩkinya handũ nĩ wamĩrĩhĩra ndũkũmĩona rĩ, hau nĩho marakara marĩka atĩa, marĩũkĩra. Koguo andũ no matirĩ na matũkũya mũno ta mĩrĩhĩre ya SHA, ta service delivery. Ta njĩra atĩrĩrĩ, outpatients na nĩo aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũndũ ũrarwara homa, mũndũ wathiĩ handũ aringwo kana eka, mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ arorwo acoke gwake mũciĩ, Rĩrĩa rĩothe atonya thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ, akoragwo agĩthiĩ gwetha ndawa. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ akoragwo agĩthiĩ gwetha kũu, tondũ ndarĩthiĩ, ti ũrĩrĩ athiĩ, ti gũkoma athiĩ gũkoma, akoretwo agĩthiĩ gwetha ndawa. Na andũ aingĩ ngwĩre nĩ matigĩte nginya gũthiĩ thibitarĩ cia mũingĩ, mara prefer gũthiĩ dispensary direct, tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ kũrĩa ũrĩhie cia kandi, anyita wandĩkĩrwo kandi, ũcoke ũthiĩ wĩrwo mũrimũ waku nĩ ũyũ nĩ ũyũ, wandĩkĩrwo ndawa ũthiĩ ũkagũre. Koguo wagũra kandi na dispensary ya andũ kana ya thirikari? Ya thirikari. Ona thirikari ndĩkoragwo na dispensaries? Matirĩ, gũtirĩ ndawa. Na health ti devolved? Nĩ devolved, but you see, wathikĩrĩria nginya ũrĩa ira ndĩronaga mohoro rĩ, ũhoro ũyũ wa kũgucanĩria ũhoro wĩgiĩ health ũkoretwo ũkĩgucanĩrio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũra. Anyita na ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũyũ wa health, nĩ ũkoraga atĩ twĩna Ministry of Health ĩrĩa yaraga mĩtaratara across the country, na nĩkĩo twĩna Ministry ya Health, tondũ rĩ, angĩkorwo health yarĩ devolved completely rĩ, tũtingĩrĩ na minister wake, tũtingĩrĩ na minister wa health. No rĩu minister nĩ wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, standards kana ikĩro cia health across the country nĩ nginyanĩru ikĩro. Tarũgamo hau, ta mũndũ wĩ Njoro angĩrwara rĩ, Yeah. PGH ĩko? PGH Nakuru. Nĩ yao? Nĩ ya county government. Koguo no tararehe ndawa? Nĩ county government, na county government wa mũria makauga marahamwo nĩ thirikari nene nĩ ũndũ wa mbeca gũcererwo na kĩ na kĩ. Koguo rĩ, ndĩrarĩrĩria thirikari ciothe igĩrĩ, tondũ mwananchi wa kawaida ndarenda kũmenya kana nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari nini. Agĩthiĩ kũrĩha SHA for example rĩ, nĩ ndaratwara county government ararĩha SHA-inĩ, na SHA nĩ thirikari nene. Koguo Wanjiku harĩa rĩ, ndwanjũria ũhoro wa Wanjiku, ona ndarenda twĩ ground. Wathiĩ kũrĩ ground harĩa rĩ, kĩndũ arenda nĩ rĩrĩ, ũtungata, ũkinyanĩria wa motungata, atakũmenya hihi kana nĩ governor ũrehaga kana nĩ president wĩkaga atĩa ũrehaga. Hena hau ha kũ hold andũ accountable. No ngĩaria ũguo ndĩraria rĩ, ndirenda kwarĩrĩria ũhoro wa thirikari nene kana nini, ndĩrarĩrĩria thirikari kiujumla ya mũkenya ĩrĩa ĩcagũrĩtwo nĩ Wanjikũ. Tareke tũkũhũhie, teherera national. Kũrĩa ũroiga umĩte rĩ, na ũrũgamaga rĩ, gwĩtagwo Njoro. Kwĩna MP? Kwĩna MP. Ĩtagwo atĩa? Charity Kathambi. Koguo kwĩna, na nĩ umĩte ward? Yeah, ĩtagwo Njoro. Koguo kwĩna MCA? Kwĩna MCA. Ũka MP ũcio waku? Yeah. Senator wanyu etagwo atĩa? Etagwo Keroche. Tabitha? Yeah. Governor? Etagwo Kihika. Susan. Twatigaria ũ? Nyina county etagwo? Chelule. Koguo rĩ, you are governed na ni very strong ladies. To kuma county constituency yaku, it's a lady. It's a lady, right? Yeah. I don't know about MCA. MCA nĩ mũthuri, etagwo Heze. Heze. Koguo mũragavano nĩ atumia magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩona kũnene mũno na kũgirĩkĩra ciana. Yeah. Mena atumia chief. Ana. Kuma Kathambi. Yeah. Uke Kiroche. Yeah. Tabitha. Yeah. Uke Mama county. Yeah. Na governor. Nakuru nĩ mũgwanja atumia tũngĩtaratongoria othe. Twauga we harĩa o harĩa rĩu we harĩa ũrĩ. Nĩguo tũkũria atĩrĩrĩ, Yeah. rĩrĩa mwathuraga atumia rĩ, mũgatigana na arũme rĩ, to mwĩciragia megwĩka atĩa? Atĩrĩrĩ, Rĩu no kĩũria. Yes. Njuge atĩrĩrĩ, Tondũ rĩrĩ, nĩ tũrenda gũkũkania atĩrĩrĩ, gũtinda ũgĩũka national. Mũthĩ tũmũtwarire county kũrĩa harĩa ũkĩara raini ũguo mũkĩhĩta rĩ, mũgĩte arũme nĩo mamũtwaraga ũru, nĩ atumia. Na nĩma ona ũngĩrora Njenga ũthiĩ Bahati, nĩ mũtumia. Hairi Mũrembo, ka Naivasha, Mũrembo, ũthiĩ Girigiri. Yeah, nĩguo ndakwĩra nĩ mũgwanja. Rĩu rĩ, atumia out of itĩ ciothe rĩ, na nĩ wega nĩ kĩhoto kĩa he mũtumia to host our MCA. What's her name? Etagwo Jane. Jane. Wa kũrĩa Maela. Ma harĩa Maela. Yeah. So you have very strong women. Na tũtirauga atĩ, na tũtirararia. Yeah. Tukauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ Linda Mama, Yeah. na tũkaria ũhoro wĩgiĩ Njenga, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, how come mwĩna ũtongoria ũihũire atumia ka na mathĩna mũrarĩrota matũra marĩa mangĩ? Njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũkwaria ũhoro wa Linda Mama ũkũngucia national, to Linda Mama yarolĩtwo out Nĩ national government thĩinĩ wa thirikari ĩyo ngũrũ, wanyita? Nĩkĩo ndĩrakwĩra the two are joint at the hip. Ũhoro wĩgiĩ health, no njũke harĩ atumia aya gwitũ tondũ nĩ wakĩnjokia kuo, na ti ũru njuge atĩrĩrĩ, andũ a Naikuru magĩthura atongoria ao rĩ, he kĩrĩa monire thĩinĩ wa o mũtongoria, o mũtongoria, o mũtongoria, o ta o kũndũ guothe. Niĩ ndarũgamĩte gĩtĩ 2022 kĩa ũmbunge kũrĩa Njoro. Andũ a Njoro na ũgĩ wao makĩona atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ tũtikũhe Kamau, tũkũhe mũndũ ũgwĩtwo ũũ, ũgwĩtwo Charity Kathambi, wanyita? Na thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru rĩ, kwarĩ na arĩa marũgamĩte, kwarĩ na Lee Kinyanjui ũrĩa warĩ ho, na magĩũka magĩgĩcinda na mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Kĩhika. Andũ a Naikuru na ũgĩ wao wothe makĩona mũndũ ũgwĩtwo Kĩhika nĩwe ũmagĩrĩire thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5 yũkĩte. Na ndingĩruta mũhũri wa kura mahĩtia kana ihĩtia, tondũ ithuothe tũthiaga na manifesto tũkamwenderia, nĩwanyita? Mũhũri wa kura agatua itua akauga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa mwakĩnjarĩria rĩ, ndona ũyũ nĩwe ũnjagĩrĩire. Thutha wa gũkũhe mĩtĩ rĩ, rĩu wĩigĩrĩrĩki wa kũhingia rĩ, ndũrĩ kũrĩ Wanjikũ, ũrĩ kũrĩ mũndũ wothe waheo mũtĩ ũcio, nĩwanyita? Na koguo atumia kana mũthuri wothe mũthure rĩ, rĩrĩa waikĩrio kura nĩ Wanjikũ, wĩigĩrĩrĩki wothe wa gũtatua mathĩna mao nĩwe maika atĩa maikĩria. Atumia aya, mũndũ ũgwĩtwo Susan Keka, for example rĩ, aingĩra ũndũ wa mbere rĩ, ambĩrĩirie haro cia thibitarĩ ĩtagwo War Memorial. Nĩ kũririkana warĩ na cira mũnene mũno wa thibitarĩ ĩtagwo War Memorial harĩa Naikuru, ndũrĩ wathira. Na Exactly. Rĩu warora rĩ, War Memorial nĩ yateithagia andũ aingĩ mũno Naikuru. Ũmũthĩ ũyũ War Memorial rĩ, nĩ ta yathirire, gũtirĩ motungata mathiaga na mbere thĩinĩ wa War Memorial Hospital. Wathiĩ korwo nĩ PGH ta ĩyo rĩ, PGH andũ mamĩtaga death sentence. Andũ mahonaga kũu makĩria, mũndũ ũngĩthiĩ kũu akorwo guarantee nĩ mũndũ munĩku, tondũ acurio no arĩinũka. No mũndũ wothe wathiĩ na mũrimũ ũngĩ akome, andũ othe matũraga na wagagu, no ũngĩthiĩ na kaũndũ kangĩ gatahutĩtie ihĩndĩ rĩa kũgũrũ kana guoko, andũ monaga werekeire Sayuni, wanyita? Is more of an orthopedic. Exactly, yatuĩkire ya mahĩndĩ tondũ ndawa gũtirĩ, motungata nĩ moru, na maũndũ maya ndũngiuga atĩ aremeka tondũ nĩ mũtumia, aca, nĩ ũtongoria wa mũndũ binafsi, wanyita? Na where your interest yaku igũrũ rĩa andũ aku hana atĩa, ndũngĩmũringĩrĩria. Na hena athuri onao mararĩtie motungata ma mũingĩ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka na mũtongoria wothe wĩ kũndũ gũgwĩtwo Nakuru County, nĩ wĩigĩrĩrũku waku ta mũndũ kĩũmbe, whether you are a woman or a man, nĩ waheirwo wĩra nĩ mũingĩ, rutĩra mũingĩ wĩra. Ihinda-inĩ rĩrĩ those women have failed terribly. Mũndũ ũgwĩtwo Gathambi, ndakwĩra ũhoro wa bara yokirwo harĩa makĩronji, nginya ũmũthĩ ũyũ mĩaka 2 gũtirĩ ũndũ ũrĩ wathiĩ na mbere, no ciĩranĩro tũheagwo igũrũ wa ciĩranĩro iria ingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Cherure tũtimuonaga, nĩ athire. No agĩthurwo nĩ andũ. Nĩ athurirwo nĩ andũ na akĩũra. Mũndũ ũgwĩtwo Susan Kĩka, ndakũhe ũhoro wake, akinya o ũndũ wa mbere kũronchwo ũguo, ambĩrĩirie kũraga thibitarĩ iria iraruta wĩra, na thibitarĩ ĩgwĩtwo PGH ĩgĩtuĩka death sentence kũrĩ andũ aingĩ arĩa matũrarĩte mahĩndĩ, nĩ wanyita? Na nĩ accident mahĩndĩ mothe, ũngĩthiĩ na mũrimũ ũngĩ wa mahĩndĩ ndiũĩ kana nĩ ũgũkira. Na kwoguo Nĩkĩ ũtanagweta cia senator? Senator rĩ, senator ona wake kwaria no hinya, tondũ rĩrĩ, senator nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩhold governor accountable. Ũhoro ũyũ tũraria ũhoro ta senator angĩ, ũkoraga nginya nĩ marehete bill ya gwĩta governor oke thĩinĩ wa senate erethere maũndũ macio ũrĩa marathiĩ rĩ, we nĩ abĩrĩte kũruta wĩra ũcio. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ a Naikuru Nĩendaga gĩtĩ kĩa governor? Ndiũĩ, ndarĩ anjĩra kana nĩ arenda, na ndingĩenda arenda, but all I can say for now, ena wĩra wa kũruta. Right now she's a senator. Ũtanorio ũngĩ rĩ, ũyũ ũnyitĩte rĩ, what are you doing with it? Nĩwanyita? Koguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Keroche nĩ arute wĩra ũrĩa wake, na thaa ici ndingĩrĩ haha ngĩarĩrĩria ũhoro wa gavana angĩkorwo Keroche nĩ arutaga wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire. Thaa ici ingĩraria ũhoro wa ũrĩa thibitarĩ ya Naikuru ĩthiĩte gwĩkwo audit na ũrĩa ĩraruta motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũikari wa Naikuru, no rĩu ndĩ haha ngĩwarĩrĩria to Keroche nĩ akomete wĩra. Koguo ngĩrĩkĩrĩria statement yakwa igũrũ rĩa ũtongoria wa matũra na ũtongoria general ũrĩa ũhana, njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũhe wĩra rĩ, ena mĩaka 2 ya kũruta. Ya kũruta wĩra na ndũngĩũria ndũngĩambĩrĩria kũũria mwananchi wĩra ũngĩ ũtarĩ ũraruta ũyũ ũhetwo nĩ mwananchi wa kawaida ihinda-inĩ rĩrĩ. Koguo ruta wĩra ũrĩa ũhetwo, ũngĩkamakenia 2027 maga kwe mĩaka. Ũrauga ũhoro wĩgiĩ 23 months na Njenga, tondũ tũgũka nginya cia Kiambu. Tũgĩikĩria. No gũkũrorera development ĩrĩa ĩrakĩrwo ĩkĩrĩ kwanyu. Ta rĩu ndona mũndũ anyandĩkĩra kũrĩa gwitũ, kũrĩa mwena wa Othaya, makauga atĩrĩrĩ, mbara ningĩ ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ Othaya Mũkũrũ-inĩ Water and Services Company. Nĩ kũririkana president arũngia hau Othaya rĩ, ndeto icio nĩ ciokire. Ũhoro wĩgiĩ tariffs nĩ maranegena. Kaũndũ kangĩ national gũkũ Njenga rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Higher Education Loans Board, HELB, nĩ ũciguaga? Andũ angĩ makauga hihi rĩ, imwe nĩ iracererwo na atĩ itiraheanwo kũringana na ũrĩa matũra mahana. No nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩ, Njenga, nĩ kwa ũigĩrĩrĩki wa mũrutwo we mwene ku apply. Kana ũmenyaga ũguo, Njenga? Njita iria ciaragwo atĩ ũkoya fomu gwa cibũ kana kũkũ, there is a portal. There is a ũbatiĩ portal. kũihũria we mwana, na no kũhingi mũciari ndarakĩmenya, no ũthiĩ handũ hena cyber, Njenga, ũthiĩ ũihũrie. Na rĩu thaa ici rĩ, ona nĩngũkwĩra rĩ, disbursement, by the way, Njenga, nĩ nyũmũ, no ũrakorire kwĩna ciana iretwo university irarega gũthiĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩaria, Njenga? Tũgũkorwo tũkĩrora na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kaũndũ tũrambĩrĩirie mũthenya wa ira haha, andũ maya gũcenjania ngunĩko na mũcakwe. Na nĩ kĩũria kĩega, nĩ kĩũria kĩega tondũ Atĩ tondũ ng'ania ti mwega na ndarakũnyita mbaru, rĩu ũcio ehere. No, rĩu wagwetaga thambia tiguo? Yeah. Performance yake ya parliament rĩ hana atĩa, representation naki? Koguo ũkĩmũrora, ũramũrora na performance kana ũramũrora naki? Angĩkorwo nĩ aragia rĩ, no mũcenjia na mũndũ ũtaragia. Rĩu nĩwanyita capacity. Ndonire kana mũndũ aratũmĩirwo ka Kiambu ĩyothe, ndiũĩ kana nĩ ũrakonire. Ndĩkonete. Nĩ ũkonete? Ndorie karĩa kũreragwo andũ magĩthurana. The 10 worst performing. Aya. Angĩ ndĩronire nduonete. Kakau ndionete hĩ, ndũkĩnjikĩrie. Ngũgĩkĩria. Karĩ atĩa ĩ? The 10 worst performing, he ũmwe ndĩronire participation ya bunge zero. O ndareria. Participation 2%. Ngũgĩkĩria wone. Koguo rĩ, ningĩ no tũranie atĩrĩrĩ, nĩ ngunĩko ikuo rĩu ĩ kana nĩ mĩcakwe? Atakorwo mwĩna mũcakwe rĩ, mũrehe ngunĩko. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere? Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. Mam, Hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment. Deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Ĩ Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya ta Skiza Tune thimũ-inĩ yaku ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku, ĩkĩra star 860 star 280 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Andũ maratiga meciria mao mũciĩ na magakuĩrwo meciria nĩ mũndũ na makaga kwĩyũria atĩrĩrĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte rĩ nĩguo mũndũ ũcio aratũtarĩria. Kare tũkĩmenyaga ndini te yatũbire igũrũ tũkathiĩ igũrũ na ciĩko cietũ itũrũthaga twĩ gũkũ nthĩ. Mũndũ ehingaga akĩhotaga kũhoya no ndũngĩrwo ndũkarĩe mweri mũgima ũremwo nĩ gũkĩra harĩa ũrĩ ona mahoya ndũngĩhota. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo nayo 0790 300 300. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ aingĩ mũno haha njamba ya wĩra marauga kwa gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Elijah akauga unfortunately Akenya mathire makĩoya andũ nĩ ũndũ wa kũringana na kĩama. Ona ũhoro ũyũ tũraria ũhoro waguo wa ngunĩko. Ũcio ũngĩ Elijah akauga Kanyi akauga ũkanjunja constituency no roads at all. He ũngĩ nguonete nake akĩarĩrĩria cia kwao Nyandarua. Akauga Nyandarua andũ ona nĩ mathamire. Ũngĩthiĩ kũu kũhana ghost town. Nĩkĩ? Cia King'ara nĩ kengũire plenary contribution 6%, committee contribution 10%, na overall attendance ena 10%. Kwanyu nĩ kũrĩa kwa mũthuri ũgwĩtwo Koimbũri nĩguo? Plenary Thomera andũ erĩ. Plenary Thomera rĩrĩ. Thomera Kaumbũri. Yeah. Na Kagombe. Plenary contribution ya Koimbũri nĩ 5%, committee contribution 8%, overall attendance 7%. Mũthuri ũyũ tiga nĩ ũrĩa awakaga from hospital. Angĩnyihanyihirio. Angĩnyihanyihirio. Mathaa ma thibitarĩ mambunge mongererwo. Kagombe hana atĩa? Kagombe. We mheshimiwa Kagombe oka. Kagombe nake nĩ ũyũ. Neno ni according to Hansard. Kagombe, Honorable Gabriel Kagombe. Plenary contribution 2%, committee contribution 5%, overall attendance 3%. Haya, ndwara kwa rĩrĩ. Ndwara town ya Kiambu. Nĩ nĩkĩ kĩratũma tuge ũguo? Kwĩna debate na tũkũmwĩra kwĩna debate yerũ ũhoro wĩgiĩ Kiambu. Nĩguo tũcoke tũthome rĩrĩ what are the development cia Kiambu. Thomera kwa rĩrĩ. Kwa Mashua. Thomera kwa Mashua. Kiambu Mashua town. Plenary contribution nĩ 2%, committee contribution nĩ 9%. Overall attendance 7%. Ndwara rĩrĩ. Ndwara Thika town. Thika town kwa mũrata witũ gwĩtwo Alice Ng'ang'a. Alice yoka. Plenary contribution 3%, committee contribution 6%, overall attendance 4%. Ũtangĩthomera gwitũ tondũ kĩrĩ o haha. Tũtirĩ kwanyu. Ĩno nĩ Kiambu. Tondũ kĩrĩ o haha. Tũrenda rĩrĩ tondũ tondũ mũrahanga mũno ndeto cia Kiambu rĩ. Nĩkĩo tũrenda rĩu kũmũrehe. Ndwara rĩrĩ Wakawanjikũ. Kawanjikũ nĩ agerageretie plenary contribution ena 5%, committee contribution 7%, overall attendance ena 5%. Ndwara kwa rĩrĩ engineer kũrĩa Limuru. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩrago. Kĩrago. Honorable John Kirago, plenary contribution 0, committee contribution 4%, overall attendance 3%. Ndwara kũrĩa ararigwa Kahangara. Mũndũ ũgwĩtwo Honorable, the Honorable Boro Kahangara, plenary contribution 1%, committee contribution 4%, overall attendance 3%. Ndwara Kabete. Kabete kũrĩa gwitũ. Ĩnduona gwitũ, ĩnduona gwitũ tiri ũru. Njuge na ithuĩ tũkoragwo tũhana njagatha. Twĩka Kagombe na kwa Kaumbũri. Rĩu koguo tũgwĩkĩra overall ciĩ ciothe twĩkĩre average. Tũthiĩ Kabete gwaku. Kabete kũrĩa kwa mũthuri ũgwĩtwo Honorable Gĩthua wa Macukuru, plenary contribution 0%, committee contribution 0%, overall attendance 3%. Okay. Reke tũgĩthiĩ kwa rĩrĩ. Ũtakuga rĩu. Tũthiĩ gwa Icũng'wa. Kikuyu. Kikuyu ĩno yuma ĩno marekĩrĩte rĩrĩ. 10 lowest performing. Oh. These are the 10 lowest performing members of parliament. Okay. Kuma namba ĩmwe nginya 10. Namba ĩmwe ĩna mũndũ ũgwĩtwo Honorable Gĩthua wa Macukuru, namba 10 arĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon King'ara. Okay. Rĩu rĩ, Njenga kĩrĩa gĩatũma tũrie ũhoro wĩgiĩ nĩ ngunĩko kana nĩ mũcakwe rĩ, development ya kwanyu Kiambu kana ya gwitũ Kiambu rĩ, nĩwe ũrĩ wa kũrĩa ũtindaga. Njenga kwĩna rĩrĩ, ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ harĩ that performance rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ Kiambu ĩno rĩ, development Njenga rĩ, yakĩtwo affordable housing units 15,000. Either nĩ irakwo kana itirakwo. Rĩu gĩthikĩrĩria no irakwo kũ nĩguo ũrore that performance maybe. Irakwo Ruiru, Thika town, Limuru, Kabete, Gatũndũ, Kiambu town, Kikuyu na Gĩthũngũri. Ndika kwanyu Kabete nĩ ira nĩ ũgĩcionete? Kabete ira cianjĩrĩirie nĩ manjĩrĩirie ground preparation harĩa hakuhĩ na approved school. Okay. Haya, okay, 30 fresh produce markets. Irakwo kũ Karuri, ĩyo nĩ Kiambaa, Kamwangi, Gatũndũ North, Wangigĩ Kabete kwanyu, Gĩkambura nĩ Gĩkũyũ, Kikuyu, Gĩthũngũri town. By the way, Gathoni nĩ ti bottom 10. Ĩhĩ. Ĩĩ, by the way, ona gĩtũngwa mbere no tũtũmĩre report ĩyo, anga ndiũ kana nĩ Kang'ang'i kana nĩ Kang'ang'a something, kana nĩ tinga Kiambu town na Madaraka Thika town. Icio nĩ thoko. Ndĩrenda kũrania nĩguo andũ makorwo makĩmenya ũhoro wĩgiĩ performance ya atongoria anyu. Namba ithatũ, Njenga rĩ, college and university hostels irakwo kũu rĩ, nĩ wega andũ acio moranie atĩrĩrĩ, harĩa atongoria cianyu othe mekũ Njenga rĩ, kũratuĩka kũrakwo 9040 units gwakwo nĩ ũndũ wa universities and KMTC campuses. Koguo harĩa atongoria cianyu mũthurĩte Kiambu rĩ, nĩ aigana nao ũraigua makiuga ũhoro wĩgiĩ KMTC kana ũhoro wĩgiĩ universities na ũhoro wĩgiĩ hostels? Stadi ya Njenga ĩto Kiambu ĩno ĩrakĩrwo kana nĩ region kana ti region. Final tate ici, Njenga, nĩ harĩa Kĩrĩgĩtĩ. Ndagereire kũu ũguo ngĩthiĩ he mũndũ ũranjĩrĩte hau kĩrabu kũrĩa Kiambu, mũrata wakwa. 10 seater Njenga rĩu batiĩ kũria atĩrĩrĩ, nĩ wĩra wa macukuru kana nĩ wĩra wao, nĩ wĩra wa governor kana nĩ wĩra wa national government? 10 seater barabara nĩ kũgwetete ũhoro wa barabara. Ngũrĩkĩrie nĩguo tũthiĩ kũrĩ athuri aya. Bara Njenga rĩ, kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Kabete. Ndore ũkũnjĩte nĩ bara ĩrĩkũ watindĩkĩte? Nĩ kũririkana bara ĩrĩa twaragia ũhoro wa ya harĩa Njatha-inĩ, Gathiga Kĩbiko Road. Kĩbiko Road, ĩĩ. Barabara iria ndĩrona ciĩ haha rĩ, iria iratuĩka 240 kilometers of Mau Mau roads cia 20%, now is 50%. Nĩ wega ũrie mũmbunge wanyu one kũratuĩka atĩrĩrĩ, Njenga, nĩ ta mbeca Ngai iracokirio ũcio tũrĩta atongoria a gwĩtia. Tũkũria rĩrĩ, tũkũria wa macu wa hĩtu wa macukuru etagwo atĩa, ũyũ wa Macua Mbũrũ. Macua, Kiambu. Ĩĩ, tũgatuĩka the dwelling of Muthaiga Kiambu Road, Ndumberi Road. Mbeca nĩ iracokio. Kwatuĩka mbeca nĩ kandũ nĩ maranegenire. Ĩrĩa ĩngĩ Njenga ĩhana nĩ rĩrĩ, nĩ bypass, northern bypass biti Rwaka na Ruiru. He bara ĩbatiĩ kuma Ruiru yũke nginya kwanyu, nĩ mĩiguĩte kwĩna interchange, ndiũĩ kana nĩ ya kwanyu, Kangemi, Gĩtarũ na Kamandũra. Ndageria gwetha kwanyu Njenga, gaciĩ Gacarage Road nĩ ya kwanyu? Kamandũra nĩ kwanyu? Yeah. Kamandũra. Kamandũra ĩ Gĩkũyũ. Kamandũra, Maĩ Mahiũ, Naivasha. Ngwĩciria haha nĩho rĩu Kaumbũria rĩ, Juja Farm, Munyo Road. Na barabara itiganĩte gũkũ. Tereke ngũtirie tu o hanini, nĩ tũgũcoka harĩ bara ici nĩguo twarĩrĩrie ũritũ ũrĩa wĩho. Andũ 3,000 ti andũ anyinyi ũkuĩte ũguo, rĩrĩa ũgũthiĩ gũkauga ndarĩ ho barabara ĩno ĩkĩarĩrĩrio. Nĩ tũgũcoka tũranie ũritũ wa atongoria arĩa twĩ nao, no tũtaneka ũguo, reke twambe tũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Milimani Court, kũrĩa nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Barchok. Governor. Governor. Nĩ makinyĩtio igoti-inĩ, maraikirio ngono hwaĩ, makĩrara ũmũthĩ macoka gũtwarwo igoti-inĩ. Reke tũigue thitango ciao. Basket suppliers, true or not true? Not true. Wakoli Wafula, true or not true? Not true. Punch number 24. Basket suppliers, Wakoli Wafula, Edward Mahaya, Sandra Nasambu, and Juma Soleh Juma are charged with the offense of acquisition of proceeds of crime, contrary to Section 4A as well as Section 16 of the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act, Part 59A, particulars are between 25th June 2019 and 13th May 2020 within the Republic of Kenya, being a private limited company and the directors and shareholders of First Suppliers Limited, respectively, you acquired a sum of 10,371,739 shillings and 85 cents in the Cooperative Bank account number 011 484469 60 200 in the name of First Suppliers Limited for the Central Bank Development Account number 117921 in the name of County Government of Bungoma, Westminster. Said money from proceeds of crime. First Suppliers, true or not true? Not true. Wakoli Wafula, true or not true? Not true. Edward Mahaya, true or not true? Not true. Sandra Nasambu, true or not true? Juma Swale, true or not true? Not true. Count number 25. Perfect Suppliers, Wakoli Wafula, Edward Mahaya Mahanu, Sandra Nasambu Soita, Juma Swale, Juma. Were charged with the offense of use of proceeds of crime under Section 4B as read in Section 16 of the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act, Cap 59A. Particulars are between 16th May 2020 and 4th June 2020 within the Republic of Kenya, being a private limited company and the directors and shareholders of First State Suppliers Limited, you transacted a sum of 6,500,000 shillings from the Cooperative Bank account number 01148446960 in the name of First State Suppliers Limited into the Cooperative Bank account number 0114844510002 in the name of Nagwala Construction Limited. It is known that the said money was proceeds of crime. Perfect Suppliers True, Wakoi Wafula True, Edward Mahaya True, Sandra Nasambu True, Juma Swale Juma True. Count number 26. Weekly Wafula Wangamati, you're charged with offense of conflict of interest, contract section 42.3, as read with section 48 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, Chapter 65. Particulars are between 25th June 2019 and 4th June 2020, during the Republic of Kenya, being the governor of the county government of Bungoma through Nagwala Construction Limited, a company whose directors Michael Timi Wangamati and Edgar Barasa N. Wangamati are receiving, you knowingly acquired an indirect private interest with a sum of Kenya shillings 6,500,000 paid to Nagwala Construction Limited from the monies paid by the county government of Bungoma to First State Suppliers Limited in connection with BGM/CNT1/OP/RPW/185/2018/2019 construction of Kiamama Water Supply Bridge at Chesikaki, Wycliffe Wafula, Tonoto. Count number 27. Nasikab Civil Contractors Limited, Jimmy Barasa Wekesa, Christopher Makoha Masika, and Joseph Kaimba Wanyonyi. You're charged with offense of engaging in a fraudulent practice in a procurement contract section 66.1 as read with section 177 of the Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015. Particulars are between 16th March 2019 and 15th July 2019 in Bungoma County within the Republic of Kenya, being a private limited company and the directors of Nasikab Civil Contractors Limited, respectively, engaged in fraudulent practice in procurement by submitting false documents to with NCA certificate number 178456, dated 1st January 2019, NCA Contractors Annual Practicing License issued on 4th day of year 2019, NCA certificate number 165171 dated 6 September 2018, NCA Contractors Annual Practicing License issued on 6th day of September 2018, and NCA certificate number 165172 dated 6th November 2018, and NCA Contractors Annual Practicing License issued 6th day of 9 year 2018 in support of the bid by Nasikab Civil Contractors Limited in tender number BGM/CNT1/RPW/RT/339/18-19 ready maintenance of roads in Chwele, Kabuchai Ward. Nasikab Civil Contractors, true or not true? Nasikab Civil Contractors. Jimmy Barasa Wekesa, true or not true? Christopher Makoha, true or not true? Joseph Kaimba Wanyonyi, true or not true? Okay, you may take your seats. So a plea of not guilty is entered against each of the accused person in the charges which they individually face. Any statement on bail? On behalf of the Director of Public Prosecutions. Yes, Mr. Monda, please proceed. Yes, on behalf of the Director of Public Prosecutions, we are not opposed to the release on bail of each of the accused persons. However, the court should take into account the nature of charges each of the accused persons has pleaded not guilty to in setting the bail bond terms. In addition, the DPP will be seeking that each of the accused persons who is in possession of a passport deposits the same in court, and whenever they would like to leave the jurisdiction of the court, they should do so with the permission of the court. Further, there should be no contact or interference with the witnesses once they have been served with the evidentiary material that the prosecution intends to rely upon. Lastly, Your Honor, none of the accused persons, this also applies to my colleagues, should make any comments outside this court regarding this matter. Now that the court is properly seized of the matter, any comments regarding this matter should be made in court, so that we preserve the integrity of these proceedings. That will be all from me. Your Honor, perhaps then you can guide us on the issue of disclosure. Okay. Defense? Yes, Mr. Peter Onyema. Yes, Your Honor, we will be very brief in our submissions. We thank the ODPP for their statement that they are not opposed to bail. The bail is a constitutional right. There are no reasons to tell you why they shall not be released on bail. On our part, we request that you release them on reasonable bond terms or cash bail, reasonable cash bail, for the following reasons. Despite the fact that the accused persons have been charged with 27 counts, if you look at these charges in the context of the normal and usual anti-corruption prosecution, which this court is seized of, you will see that Nĩ cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Barchok na mũndũ ũgwĩtwo Wangamati arĩa makoretwo rĩu makinyĩtio thĩinĩ wa igoti-inĩ na cira wa ungumania. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo DPP nĩ maraugĩte atĩ kwĩna cira na makakorwo merĩte andũ megwĩtwo EACC makorwo magĩta acio erĩ Barchok na mũndũ ũgwĩtwo Wangamati makorwo magĩkinyia mũthenya wa ira. Nĩ maragĩkinyirie wabici-inĩ cia EACC kũrĩa maraikirio ngono na makĩraire kũrĩa Kilimani Police Station. Makĩkinyio harĩa igoti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ makorwo magĩthomerwo thitango ciao na no tũgĩkorwo tũgĩthikĩrĩria kana nĩ megũkorwo makĩheo kĩndũ gĩgĩtuo bodi cira ũgĩthiaga na mbere. Andĩki twa mohoro nĩ megũkorwo magĩtũrehera icio na ingĩ nyingĩ. Njamba ya wĩra ndero tũikĩrie nĩguo tũcoke tũrĩkĩrĩrie hau o tũkĩaragia na wagĩrĩirwo nĩ Professor Peter Kagwacha. Oh, thank you. Na wana rĩrĩ nĩguo andũ mathagũmie tũgĩcoka na ndagĩtarĩ Stephen Gashi. Kĩrĩa gĩthũkĩtie siasa cia Gĩkũyũ rĩ nĩ kĩndũ gĩa kwĩĩtaga mũrengĩ na bas no mũhotagwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ kwaga interest. Is it numbers On interest wanyita no igua marĩ na minister erĩ, inyuĩ mwarĩ na ũmwe na inyuĩ mwarĩ na kura igĩrĩ. Harĩ ciaca citũ rĩ, nĩtwahota gũcenjia kuma kũrĩ numbers coke kũrĩ interest. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ tũka tũkagĩa na ciaca cia noise, inegene, tũkanegena mũno handũ ha gũcenjania na kĩndũ gĩtagwo strategy. Ya mũico rĩ, nĩ rĩmwe tũkagĩa na ciaca cia nonsense handũ ha kũ replace na logic and reasoning. Nĩ tondũ mangĩikara atĩ gwatũra na mĩtwe kuga atĩrĩrĩ, maya nĩmo tũrenda, no ti ũingĩ. Ũingĩ rĩ, wĩke atĩa? Kana nĩ ũingĩ no ũgayanie harĩ ũhoro wĩgiĩ interest. Kũmenya ta kwanyu Kiambu rĩ, mwauga mwena 1.4 million rĩ, ibatiĩ kũmũciarĩra kĩ harĩ interest? Wakorwo nĩ teno ĩngĩ twauga nĩ noise, ĩ nĩ mwanegena mwarakara. Noise rĩ, nĩ noise kana nĩ strategy? Hau wongerera rĩrĩ, ciaca cia emotions handũ ha facts. Mawĩigwi. Mawĩigwi. Handũ ha ũma wa ũhoro ũrĩa ũhana. Na marakara. Maũndũ harĩ na marakara, by the way, metagwo nĩ gatei. Maũndũ macio mothe twauga atĩ Njenga rĩ, tũretĩkĩria andũ kũrĩa kaunti mũgĩe na imũrĩ cianyu kũringana na kaunti kũrĩa mũrĩ, tondũ maũndũ macio nĩmo maramũhutia. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Rekei tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no ĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar? Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire, ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075, nĩyo 011 34 54 075, kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Wagithwo nĩ mũthuri wĩtagwo Thuku, akoragwo kũrĩa Thuku wa Mwangi, akoragwo kũrĩa Phoenix, Arizona. Nĩ ndona mũndũ ũngĩ aranjĩra Masai MC downtown. Oh. Aja nĩ brother yaku. Yeah? Ndageithĩka mũno. Asante sana. Thank Black you. American, thank you very much. Super Steve, asante sana. Na angĩ aingĩ marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Brian akauga raia must elect leaders empathetic to their situation at the grassroots level, not imposed on them. Father and son wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Doha, Qatar, asante sana. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia njamba ya wĩra. Tũgĩthiĩ kũrĩkia rĩ, tũkũraga kuiga kuga atĩrĩrĩ, Njenga, mũtongoria ũrĩa mwenake rĩ, oka rĩ, atanamũhe arĩ mwena ũrĩkũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tarĩu Njenga ngwendaga kũrĩkia nĩguo tũrie ciũria iria tũkĩũria tũgĩthiĩ gũtiriha. Tarĩu kwĩna Ngewa Kamũcege Road, Njenga, niĩ ndiũĩ nĩ ya kwao, ambunge nĩo moĩ. Gatũnyũ no Gatũkũyũ, Matara, Ndumbo-inĩ, Kanyarĩrĩ, Karia, Ikinũ, anga Bata, niĩ ndiũĩ nĩ kũ, na Mũrĩngĩti. Mũrĩngĩti ngwĩciria na kũu kwanyu na hau kwĩna Mũrĩngĩti barabara ĩno. nĩ Limuru. Ĩĩ. Thika Magumu flyover ĩgeragĩra gĩthaka, nĩ ũmĩũĩ? Ndiũĩ kana nĩ yumĩte harĩa Jomoko kana nĩ ĩrĩkũ. Rĩu kwĩna ĩno Njenga Ĩrĩa ĩretwo nĩ rĩrĩ, Kamandũra, Maĩ Mahiũ, Naivasha Road, Ruiru, Gĩthũngũri, Uplands Roads. He kũndũ gwĩtagwo Kantaria. Nĩ kũndũ ta kũu ũguo, ndiramenya kana nĩguo kũndũ na Kaiyaba, Mũchatha, Power, Kĩhara. Kĩhara nĩ kwanyu we? Kĩhara nĩ harĩa nĩ kũrĩa gwitũ. Power, Kĩhara, Karura Road. Ha Power. Ĩĩ, ha Kenya Power. Power ĩyo ngwĩciria ĩ mwena wa Banana, if I'm not wrong. So they are there. Na nĩguo tũkere kuga atĩrĩrĩ, kiugo kũgwetete atĩ andũ aya Njenga rĩ, by the way, ti 2 years, nĩ 23 months, nĩ under 2 years, Njenga. Under 2 years. Under 2 years. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ gũtiriha injini rĩ, gwitũ twathoma koguo nĩ wega mũmbunge wanyu na mũndũ ũrĩa mwathure mũmenye mũnake mĩaka 5, nĩyo nĩ conversation yanyu ya andũ atano arĩa mwathurire, toguo ũratuĩka kwanyu nĩ muonete nĩ ega na inyuĩ against, tondũ Nyeri anga nĩ No gũkomaga andũ hakuhĩ makĩria ma mirioni 3 turuma mirioni kĩndũ. 3. Kwĩna Kĩrĩnyaga, kwĩna Laikipia na kũrĩa kũngĩ. No kĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ wega kwaria ũhoro wa numbers, tondũ guo ingĩ ũtuĩke kĩ ndĩmbogo nyingĩ itarĩ thathi tũgũcenjania na interest, twehere siasa cia noise, twambie kũgĩa na strategy, twĩre kwĩrĩra maũndũ matarĩ maũndũ metagwo nonsense. Kama hena sense na nonsense, kama hena sense na nonsense, tũngĩrwo mũndũ nonsense ti kũrumwo ũrĩa maũndũ macio ũraria matirĩ mũgwato na logic and reasoning. Put in task mwanjuria kana no kwenda ũhoro wa barabara ya task mwanjuria kana no kwenda ũhoro wa barabara ya Karima Mwaro, Makenji, Mukoya na Kandara, na niĩ tondũ ndikiuma na nja njega, ndoria mũthuri wĩtagwo Engineer Mwaura ũcio nĩwe chairman, na rakĩrĩ nĩ anjokeirie anjĩra ĩ mbeca ciho, allocation ĩho. Ũguo nĩ ngwenda kũgacwĩra andũ a Karima Mwaro rĩngĩ, mbeca icio ciho. Engineer Mwaura kana Tony wa Rabi nĩ anjĩra ũguo. Oho ningĩ mũthuri ũyũ Nderitu nĩ ekũnjũrĩtie kana story project iria ciarĩ hĩndĩ ya Uhuru nĩ gũkorwo cigĩakwo. Anjĩra ndĩmwĩre ona already nĩ cianjĩrĩirie, tondũ ta rĩu Keno Marua Road nĩ ĩrathiĩ na mbere na yakĩrĩ barabara ya kĩrĩ na ningĩ nyingĩ mũno iroka. Ta rĩu kuma haha Muthaiga- Ĩkeno Marua Road ndakorire ĩthiĩte na mbere mũno, ndarĩ na kũu Saturday. Already we work on progress. Kwĩ ingĩ nyingĩ mũno iroka, ta rĩu nĩ kuma haha Kiambu kinya gũthiĩ Ndumberi ĩratuĩka nĩ gũkorwo dual carriage. Ũguo nĩ kuma haha ningĩ kuma haha Nairobi kinya gũthiĩ Keno nĩ tũragĩa na express highway. Ũguo maũndũ maingĩ nĩ mũno megũka. No wanjũrie kĩũria kĩega mũno ũhoro wa numbers na noise. Numbers nĩ njega mũno, nĩ njega mũno. Tiga kwaria ũhoro wa numbers, tondũ ũguo nĩguo tũhana ithuĩ. No hatũ ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ mendaga o amwe arĩa aitũ kũhũthĩra namba ti cigune rũrĩrĩ, megune o enyewe, atĩ mũndũ tondũ nĩona ena ciana nyingĩ kana nĩwe mũkũrũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo, akĩenda kũhũthĩra ũkĩa wa andũ aya na ũingĩ wao, akamekĩra gĩkabu kĩmeciria, agathiĩ nao kuga aya nĩo andũ akwa nengera ikĩna. Nĩ twaria ũhoro wa gũkorwo atĩ gwitũ o ta ũguo ndakwĩra na wanjĩra na wacokera mũno atĩ ha gwitũ Kandara kwarĩ na ministry ndecũkire na ũmwe, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo ĩrĩ twĩna ministry tũtirĩ o ndoro-inĩ. Meaning that to no ũkorwo kinya na cabinet, the entire cabinet yumĩte kwanyu na no mũracitũra. No nĩ atĩa atongoria aitũ mareka na namba icio? Kĩndũ kĩa mbere nĩ ateti aitũ ndĩ ũmwe nĩ mohire meciria ma Wanjikũ makĩanjia kũmenderia emotions. Bahati njũru nĩ twagire kuma ũkombo-inĩ ũcio, na nĩ tũkugĩte atĩrĩrĩ, he kĩũria mũthuri Njenga ugire atĩrĩrĩ, twahota kuga twahota kuma ũkugĩte kĩo nĩgetha ũhũthĩre mũcakwe. Tume mĩcakwe, tume ngunĩko-inĩ, tume ngunĩko tũthiĩ mĩcakwe, tũcoke mĩcakwe. Unfortunately twahota gwĩkora twĩ handũ hau tondũ kĩndũ gĩtagwo fact nĩ twakĩehereire mũno, nĩ twakunĩkirwo nĩ kĩndũ kĩa ng'ania witũ. Ng'ania witũ aratwĩrire, no ng'ania ũcio ona kĩndũ rĩ gĩkoragwo nĩ gĩake, atĩ rĩrĩa e thĩna-inĩ ng'ania witũ ti rĩmwe mũthuri ũgwĩtwo Ndiritu wonete CS nĩ arũgamio wĩra. Immediately arũgamio agathiĩ kwĩ ground na ageka mũcemanio wa mbere akiuga ndĩrahũrwo tondũ ndĩ wanyu. Na andũ makagũra kĩũndũ kĩu atĩ orio kĩmwana witũ, no matiendaga kũmũria atĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo ũrarĩ ho rĩ ũratwĩkĩire atĩa? Nĩ andũ igana aitũ wandĩkithia mawĩra, nĩ atĩa tũngĩtĩra tuge atĩ twĩna kĩndũ gĩkĩ tondũ we wĩ minister witũ? No korwo twahũthĩra namba icio citũ, tondũ namba citũ nĩkĩ iramaanisha namba citũ noguo mũndũ wothe akorwo nĩ andũ arĩa andĩke mekaga ritani kana pay yao noguo ĩ igũrũ gĩkũyũ-inĩ. Biacara nyingĩ Nairobi ĩno nĩ cia Agĩkũyũ, noguo tũrarĩha igoti nene. Ũguo rĩ kũ demand share ya mũgĩkũyũ nĩ kĩhoto, hau tũtingĩgianĩra, nĩ kĩhoto tondũ o ũrĩa tũraheana nyingĩ tũbatiĩ gũcokerio nyingĩ. No rĩu rĩ kinya ciaca ici irathiĩ na mbere bũrũri ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthuri ũyũ Njenga na Ndiritu mũgwĩtĩkania na niĩ, andũ nĩ maregete kwamba kwĩyũria twetirie kĩna kĩha, twetirie kĩna kĩha. Korwo nĩ ciaca icio ciĩkagwo nĩ etĩkania na ciaca icio, no thaa ici rĩ ciaca iria irerwo na Wanjikũ akĩenderio na agetĩkia atĩ reke ona tũtikũmwĩra nĩ kĩ tũgoka kũmwĩkĩra, ithuĩ tũrũgamĩire nĩ one term no kinya athiĩ. No ũndũ ndĩreyũria, gũthiĩ kwa mũndũ nĩ mũthenya ũmwe, it's a one day thing, no thirikari ĩtongoragio mĩaka 5. Yes, nĩ twakinya haha nĩ athiĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũratwenderia as an alternative? Twanjie kuga atĩrĩrĩ, na nĩ makabathiĩ tondũ bangĩte gwĩka ona na andũ makagũra ũndũ ũcio wamoria makaiga atĩrĩrĩ, ĩĩ tũtikwenda maũndũ maingĩ, reke ambie athiĩ. Nĩwanyita kinyao atĩ reke ũguo rĩ mũrigo mũnene mũno nĩ ambie athiĩ tũrĩe thĩna tũcoke ningĩ tũcoke bara. He ũndũ niĩ itarĩ ndetĩkania na ũndũ ũcio, tondũ niĩ njũĩ ĩkamagũ ĩrĩa ĩnjoku mũthuri Ndiritu na Njenga hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrie na gĩtũmi, na nĩho njugaga niĩ thirikari kũmĩingata kinya 2022 nĩ ta gũbucia, angĩkorwo maũndũ marĩa matũmire njũkĩre matigũkorwo mekĩtwo kana njiguithio njĩrwo twakinya haha tũgathiĩ hana. No niĩ he ciaca itakagũra atĩ niĩ ngokĩra kũingata ng'ania tondũ ng'ania nĩ aingatirwo. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ataingatĩtwo rĩ ndateithĩkĩte nakĩ? Tondũ niĩ ndiokĩrire nĩ ũndũ wa ng'ania, ndokĩrire nĩ ũndũ wa bara ya gwitũ, ndokĩrire nĩ ũndũ wa capitation ĩyo ũragweta, ndokĩrire nĩ ũndũ wa thibitarĩ ya gwitũ, ndokĩrire nĩ ũndũ wa fertilizer ĩgĩe raithi. Maũndũ mau nĩ ndĩramona, mau nĩmo tũkorania na thirikari, whether nĩ county government or national government. Ma mangĩ ma kũnjĩra ng'ania arĩ witũ nĩ ahetwo wĩra, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio arĩ wĩra rĩ nĩ ciana cigana ciokĩraga ikagĩra basarĩ gwake tũkaiga atĩrĩrĩ, ũyũ aingatwo ciana citũ itigũthoma. Korwo programu yanyu ya Professor Kagwanja ndamĩthikĩrĩirie mũno, nĩ na lot of sense, tondũ nĩ tũkoragwo twĩna anga icio nene mũno, na anga icio icio twacihe barabara-inĩ ũkona biũ biũ ma wĩna gĩbandĩ, na gĩbandĩ kĩu nĩkĩo kĩrakũhe rũtha atĩ wĩna kinyĩtie mĩaka 18 ũtue matua mega ma mĩaka 5, no nĩwoka wahĩngĩcwo na kaũndũ kang'ania. Ta rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngĩcoka hau tũkĩrĩkia rĩu ndigĩtie ndagĩka 4 kuma thĩ yombirwo tũkoretwo na mũndũ wĩtwo Kenyatta first president, tũkoretwo na mũndũ wĩtwo Moi, tũkoretwo na mũndũ wĩtwo Kibaki no mũgĩkũ, tũkoretwo na mũndũ wĩtagwo Uhuru. No niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mĩaka 40 something, gwitũ mũciĩ na ti kũraya na taũni rĩ gũtirĩ kwagĩa rami ever, no acio nĩ aitũ. No nyone mũndũ ũngĩ ũkũnjĩkĩra rami atĩ ngiuma haha ndakinya ndĩthiaga ngĩti-inĩ gwitũ ka no njuge atĩrĩrĩ, kabarami ĩikare no thiage ndoro-inĩ no witũ ĩ harĩa akĩrĩa. Niĩ ngeciria atĩ niĩ hakwa nĩ njehereire ciaca icio. Ingĩona mũndũ onokorwo aumĩte kũ angĩthomithĩria ciana, ta rĩu nĩkĩo ndaigua ngetire haha, yes SHA ĩna thĩna, Ĩrĩ na maũndũ mega, no angĩkorwo Mwanjikũ nĩ aremwo kũrĩha mbia cia mwaka rĩ, ndakĩnyihanyihĩrio. Nĩ twanjie kũ discuss fact na issues. Yes, nĩ mwerĩirwo fertilizer nĩ yonekaga kana ndĩonekaga. Yes, capitation ĩno rĩ nĩ ikinyaga ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩthomo kĩa university rĩ, toguo mũthuri twamera atĩrĩ, tũkũrĩ gĩthomo nĩ kũndũ kwa apply kwĩna ũgarũrũku. Macio nĩ ma issue marĩa tũbatiĩ gwĩka atĩ nĩgetha ũngĩthiĩ kũingata mũndũ harĩa, including MC kuma harĩa ground-inĩ, ndũkanamũingate tondũ nĩ wa mũhĩrĩga wa ng'ania, tondũ nacio ciana cia gĩcagi cia ma MC ciahĩngĩcirwo nĩ mĩhĩrĩga atĩ ũyũ nĩ wa mbarĩ ya ng'ania na athomaga kanitha kũna. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ rĩ tũgakinya handũ tũcenjie, twanjie kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndagũte tondũ he maũndũ wanjĩrĩire, kana niĩ ndagũcagũra ona ndũrĩ wa mũhĩrĩga witũ andũ wa mbarĩ citũ, no nĩ wandeithirie kana wĩna agenda ĩngĩteithia Wanjikũ. Asante. Asante. John, tiga kũcokanĩrĩria nyanake rĩ, mwĩna ũndũ mũgeni mũkũrehera bũrũri ũyũ kaona inyuĩ mwakinya harĩa metha-inĩ ya kũrĩa mũkũhana ta arĩa meho? Ti nyanake, nĩ atongoria. No wega ũmete ũrĩa magĩrĩire, nĩ atongoria. Exactly. Ndo atĩrĩrĩ, karĩ ona ithuĩ ndarĩ mwanake. Noguo na Nyanake ti ti ũru. njũru. Ti ũru, no Mũndũ rĩu ena mĩaka 40. Nauga nĩ Okay, new generation reke tuge atĩrĩrĩ, aspirants. anake na airĩtu atongoria. Yes. Nĩ Rĩu nĩ woka wega. Rĩu rĩ, nambe njuge strategy nĩ sawa, no ũmenye inegene nĩ strategy thĩinĩ wa ũteti. No nginya mũmenye ũguo. Ta rĩu rĩ, tũrarĩ na mĩrũrũngano na maũndũ marĩa tũratetagia rĩ, mamwe mamo matirarĩ mahinge nginyagia rĩrĩa tũraumĩrire bara. Ta rĩu ũhoro wa ũhoro ũcio tũrarĩ naguo wa cabinet ministers, mwĩtĩ ũrĩa warĩ ho, kuonaga atongoria nĩ marathiĩ nĩ marahũthĩra mbeca cia mũingĩ ũrĩa gũtararĩ. Tiga twaumĩrire na tũkĩhũra inegene rĩu, maũndũ ta macio matingĩacenjirie. Numbers nĩ njega twĩ thĩinĩ wa democracy, na democracy yugaga atĩrĩrĩ, the majority have their way, the minority have their say. Na koguo wĩingĩ witũ rĩ, no nginya ũũhũthĩre to your advantage. Na tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ namba citũ tũticirĩire ta kĩrĩma kĩa Mount Kenya, ta andũ a kuma Mount Kenya. Ũngĩrora bara ici ciothe mũragweta rĩ, niĩ nyumĩte Rift Valley region. I can tell you for a fact, woka gũkũ Mount Kenya region, we are far much better, kana gũkũ bara nĩ much better ũngĩ compare na kũrĩa kũngĩ mabũrũri mangĩ. I tell you the truth, nĩ njũrĩ mũthiangĩte. Ũngĩthiĩ icigo ingĩ kana imwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, Mount Kenya ĩ handũ mbere ũngĩmakompea nao. Nginya gĩthomo, macukuru marĩa me gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya, ũngĩthiĩ macukuru mangĩ ta rĩu nĩ ũgũkora twĩ better. Ũngĩrora nginya performance rĩmwe ya macukuru ma Mount Kenya ĩ better gũkĩra matũra maingĩ. Na maũndũ macio tũmonete nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũngĩrora citingĩokire, na koguo numbers nĩ njega. Inegene ndũngĩtigithũkania inegene no teti, tondũ wanyita na andũ mahũraga inegene nĩgetha metwo metha-inĩ. Ta rĩu ũngĩkira rĩ, ũngĩkira ndũngĩtwo nĩ mũndũ, ũgũtũra haku, nwanyita. Yes, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, twĩna county 47 thĩinĩ wa Kenya, nwanyita, na o mũndũ thĩinĩ wa county icio 47 he kĩrĩa arenda thĩinĩ wa metha ĩno. Koguo ũtangĩnegena, kaunti yaku ũgũtũra harĩa wetereire hĩndĩ ĩrĩa ĩkagũa. Koguo no nginya ũthiĩ ũrombi, na kũrombagwo na inegene. Njoke njuge atĩrĩ, Reke tũkũrũgamie oro hanini, tondũ Moi nĩathanie mĩaka 24 rĩ, how come Njoro nĩ atigirwo na thutha kataumĩte na kũu? Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, Nĩ tondũ rĩ, gũkũ no ũkiuga atĩ 15 years cia Kenyatta, good enough, 10 years ya mũthuri ti Mwai wa Kibaki. Rĩu rĩ, ĩno 24 rĩ, na kũu nĩ mwakĩrĩ o kuo rĩ, kaĩ mũtateithĩkire na mĩaka ĩno ya Gũtiarĩ inegene, and that's the problem, you understand? Ũngĩrora tofauti ya Mount Kenya region na matũra marĩa mangĩ rĩ, ona Uhuru e thĩinĩ wa gĩtĩ rĩ, kaĩ tũtanamu, kaĩ Mount Kenya ĩtanamũkĩrĩra? No nga Uhuru akorwo na easy time tondũ nĩ Mũgĩkũyũ. Inegene rĩrĩa Gĩkũyũ rĩhũraga nĩkĩo nĩrĩo rĩmateithagia. But Wambe Kenya ũreke ndĩke, ng'ima. tondũ nĩ waria ndagĩka nyingĩ mũno, ũrenda kũrĩa yaku ĩmwe. Njoke njuge atĩrĩ, ũhoro ũyũ tũrauga wa one term rĩ, na niĩ ndĩrauga one term ndigũkĩmũhenia, no tũrauga atĩrĩrĩ, one term ĩno tũtirauga atĩ nĩgetha, tũtirenda kũruta ng'ania twĩkĩre ng'ania. That's not the conversation. The conversation nĩ rĩrĩ, ng'ania rĩ, ũyũ tũrenda kũruta rĩ, he maũndũ atwĩrĩire, na bara ĩrĩa atwĩrire tũkũgera rĩ, tiyo tũragera, tũcokete na thutha. Na ngĩmũhe ngerekano, he Uhuru wa Kenyatta, he ngerekano arutire. Akiuga mũteng'eri ũrĩa andũ mathiaga makĩnengeranaga kamũtĩ na akiuga he mũndũ ũneagwo kamũtĩ handũ ha gũthiĩ na kũrĩa mũrathiĩ mũrĩkie ihenya rĩ ũkambĩrĩria gũcoka na kũrĩa mwambĩrĩirie. Tũkauga atĩrĩ ũhoro wa gĩthomo rĩ he harĩa ũyũ ũrĩho wakorire gĩthomo ũhoro wa capitation ũyũ ũkũgwetete ona tũtinona ihinda rĩa kũgweta. Thaa ici capitation ĩna mathĩna mayo. Wakorwo korwo nĩ NHIF ĩyo arauga nĩ areheria rĩ corruption ĩno ĩho no kĩoria atĩrĩrĩ bilioni ici iraiywo rĩ within 2 years thaa ici nĩguo marauga atĩ mabilioni ma mbeca nĩ maiyĩtwo nĩ mathibitarĩ. We have NIS tũrarĩha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. NIS nĩ kũheana intelligence gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ Akenya matirathiĩ hathara ta iria tũratũngio nĩ ũkorwo ũrĩa ũrathiĩ na mbere nginya thaa ici. We have already incurred over 12 billion in losses thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩretwo SHA. Andũ mathiĩ thibitarĩ matirahota kũrigitwo nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ĩretwo SHA. Wathiĩ korwo nĩ nyamũ ĩyo ũreta HELB wauga atĩ andũ nĩ mabatiĩ kũ apply rĩ ti hĩndĩ HELB ĩrokire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ona inyuĩ mwathomire na HELB na nyamũ icio ciĩtagwo boom. Mũkenya wa kawaida nĩ ũhoro wa HELB. But the problem is rĩrĩ mbeca icio cia HELB cirĩ ho. Aya makoretwo makĩoya rũni icio ta ithuĩ ingĩ twathomithirio na ma HELB maya rĩ nĩ tũrahota kũrĩha HELB ĩyo nĩgetha arĩa me thutha mahote gwĩka atĩ kuona rũni ũcio tũtirahota kũrĩha nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga employment. Who is responsible for creating employment? Nĩ policies. Na twarora policies iria cirĩ ho thĩinĩ wa bũrũri rĩ tũkona tũtirathiĩ na mbere tũrathiĩ na thutha. Ũhoro wa Mount Kenya ngĩrĩkia ta Kiambu County and I'm very sorry Nakuru County nĩ njetĩkĩrire is a failed county because of the leadership that we have led by Susan Kihika. We are a failed county gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere kũu. Come to think of Kiambu ĩna county 12 wathomera ĩna sub county 12 wathomera sub county 10 andũ acio on average rĩ performance yao nĩ 5%. You can imagine on average nĩ 5%. Gũthiĩ bunge gũthiĩ committee na maũndũ marĩa mangĩ me ma bata ma representation thĩinĩ wa nyũmba ya icirĩro rĩ nĩ 5%. Na aya nĩo andũ marauga atĩrĩrĩ Kiambu nĩ ikarie ta ka region kivyake. Ũgakora Kiambu yathire matakũmenya tondũ rĩ angĩkorwo matirathiĩ harĩa maũndũ mahĩtũkagĩrio rĩ ũrakora mũndũ athiĩte kuga 5% nĩgetha mũthikĩrĩria amenye rĩ nĩ kuga angĩkorwo nĩ mathiĩte bunge maita 100 rĩ mũndũ wa Kiambu athiĩte maita 5 peke yake. Nĩwanyita? Maita maya 95 atathiĩte bunge rĩ nĩkĩ kĩahĩtũkirie takũmenya kaugirwo atĩ atarĩ kuo. Nĩwanyita? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na you can imagine 10 out of 12 MPs mathiĩte maita 5 harĩ 100 mahinda marĩa mothe mathiĩte. Koguo angĩkorwo he handũ Kiambu yendagio yendirio tene matagwĩka atĩa na koguo nĩ kaba matige. And you can imagine the crop of leaders we have as Mount Kenya is a sorry state. Andũ aya atĩ nĩo rĩu thaa ici twĩhokete matũtware ikinya rĩrĩa rĩngĩ na nĩkĩo Wanjikũ e mũrakaru tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ itangĩrakara njarie ndĩ niĩ mwenyewe ta raiya mũmbunge wakwa ndagakinya mbunge you understand ndathiaga mbunge gũkanjĩrĩria koguo no nginya mũraiya rĩu aumĩre ambĩrĩrie kũhũra manegene nĩgetha ahote gwĩteithia. Rĩu Ngai amũrathime mũno nĩ kũnjĩta kengeithie mũthuri wĩtagwo Mariden Mariden no kũrĩa Njoro nĩakũnjĩrĩte ndĩmũgeithie na andũ othe a Njoro ndamũgeithia mũno. Asante. Thank you. Wacoka rĩ ona ũmageithie mũno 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 na ũgeithanie kũrĩa Murang'a. Reke na ningithanie njugire andũ ũhoro nĩmendete nĩ kũnjĩta na madamu ĩtagwo Masipedo mena andũ take etagwo Anita Njeri matirorera no niĩ nguga atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩria tũrĩkĩtie biũ ndĩna andũ a uge waku wa nĩguo thimũ ĩrahũrwo haha rĩ mwanake John Kamau uga atĩrĩrĩ ũrĩa Uhuru augire andũ magire kũigua nĩ hĩndĩ ĩyo ĩrĩ mararirikana ũrĩa Uhuru auga. Namba 2 rĩ no wega tondũ nĩ inyuĩ mũrakĩoya HELB Njenga nĩ wega gũteithia anake atĩrĩrĩ tondũ ona ithuĩ no twakĩoete Njenga guo ũraihũria rũni gũtirĩ handũ mwandĩkanĩire atĩ ũkarĩha wona wĩra. Ũngĩthiĩ ũthome kanyamũ kau Njenga nĩ ũbatiĩ kũrĩha kana ũtwarwo gwa CRB. Terms and conditions Terms and conditions ikoragwo ciandĩkĩte atĩrĩrĩ nĩ rũni. The only thing maybe nduĩkaga nĩ rwa 4%. Koguo nĩ wega mũndũ akĩoya rũni Njenga rĩ angĩkorwo ndũĩ ũbatiĩ gũthiĩ harĩa warĩkia toguo John oiga harĩa wabici cia HELB wĩiguithanie uge nĩkĩ ũrĩonaga wakorwo nĩ 2,000 ũgaikagia ũguo nĩguo gũthiaga. Mũndũ ũrararĩra no ahote kũrutwo na 2 no nginya gũtirĩ handũ ndũĩ nĩ wega tũgũteithia gũtirĩ handũ Njenga rũni rũu rwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ ũkarĩha wona wĩra na no wega kwĩraga no ikinya rĩa mbere kwa apply ndũgaikare atĩ ndũraheo no apply. Thank you muno. Tũgĩtiriha njenga o tũgĩethaga ithagumia nĩ atĩ tuma na mũthuri ti John Kamau na akiuga nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa NGA. Exactly. Na ningĩ Francis Macharia Kamau Jini, mũthatho wa maũndũ ma gĩũteti. Johana 2:18, Johana 2:18 rauga atĩrĩrĩ, mwĩmenyererei nĩguo mũtigate kĩrĩa mũrutĩire wĩra, nĩgetha mũkaheo mũcara wanyu wĩ wothe. Njenga hwaĩ tũkuona Professor Dominic Mwenja. Nĩ amwe arĩa makamĩte na meciria ma bottom up. Tũkũra nĩ mothe intention yarĩ kĩ, tũrĩ oho ka tũtirĩ ho. Nginya mũthuri warĩ ho wetagwo Professor Waigucu ona kũrĩa na gaciũ wona arĩ o thĩinĩ wa ndeto nĩkĩo mũthuri ti gaciĩ angathĩtie ũndũ ũrauga atĩ andũ aya nyamũ nĩ mainamanĩrio tiga yarĩ big strategy. Ũgĩa mũthenya mwega. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, asanti sana inyuothe mwathiĩ na mbere na gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ. Tũmũheaga ndeto ĩno nĩguo tũmũrurumũre na inyuĩ mwanjie kũgĩa na imũrĩ cianyu, mwanjie kwĩyũria ciũria ici. Mũmbunge waku, MCA waku, senator waku, governor waku, ona president waku, women rep waku, nĩ atĩa maragwĩkĩra we, nĩ atĩa maragũcenjeria mũtũrĩre waku? Acio woire ndagĩka ciaku gũthiĩ kũmaikĩria kura. Twĩcirie na tũthiĩ na mbere na kũgĩa na imũrĩ citũ kũrĩa mũciĩ. Mũtindie thayũ, mũngĩrorima gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana taũni. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra cash nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twendeko store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. years. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwana wakwa reke ngutigire ugi wakwa kuma ngoro-inĩ. Ndĩ mũnini-rĩ, nĩ ndarĩ na indo no ngirie maica itekwĩbanga mũtũrĩre-inĩ, itekũrora maica makwa ma rũciũ. Mwana wakwa, wĩigĩre mũcirũ nĩguo ndũkanerire thutha-inĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ kũhe rika rĩaku mataro maya ndakũhe. Dial star 811 star 447 hash to get mwana wakwa. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Irio to gĩtheri. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩciũ mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Igere mweri wa kenda mwaka ni wa 2025 ngihoka ati ni wambiririe mweri waku na njira njega. Wakwa ni ranjiririe wega muthenya wa ira na turakirio guku. Na ndĩrarĩ na kũu no na ithuĩ tũtirakĩrĩ na ũru. Na mwĩroreri wa Inooro TV, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũgĩcemania thĩinĩ wa uge waku, tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ biacara. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ Mũcoki endete na njĩra nene mũno, na nĩ ndereti ĩgiĩ irio. Na gũtirĩ mũndũ ũtendete kũrĩa, tondũ kwĩragwo ndwakagwo na mbaũ. Na mwana Ũrokeire kĩ mwega. ũmũthĩ rũcinĩ? Ngwacĩ na ndũma, ndũma Ngwacĩ na cai. ndũma. Nĩ ũrĩa tũmandathi, gacabaci ũguo na gacai. Rĩmwe na rĩmwe. Rĩmwe na rĩmwe. Ũmũthĩ twĩna cabaci gũkũ studio, tondũ amwe a onjoria arĩa tũrĩ nao, toguo Wambui atarĩria, mahutanĩtie na thũgũrĩ ya ũrugi na wendia wa irio, na nĩtũkũmenya moritũ na mawega marĩa marehaga na kana marehanaga na biacara ĩno ya irio. Na makĩria wa mothe Mũcoki, ica-inĩ ikuhĩ makĩria mũno taũni-inĩ itiganĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku mũnene mũno wa irio iria irendio mĩbutĩti-inĩ. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ makĩria mũno kuma hĩndĩ ya COVID-19 andũ nĩ makorirwo magĩthondeka njĩra itiganĩte cia ũrĩa magũkorwo makĩruta biacara ciao mategũkorwo magĩthiĩ mũingĩ-inĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ magĩcenjia. Ona mwena wa irio maũndũ nĩ macenjetie na njĩra nene, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ mararugĩra nyũmba na magakorwo makĩendia irio icio. Tene toi no keki ĩrugagĩrwo nyũmba na ũkareherwo, no thaa ici andũ mararugĩrwo cabaci, ũkarugĩrwo na marigũ na ũgakorwo ũkĩreherwo harĩa we ũrĩ na nĩ irio icio cirĩ nduge. Na to ũguo nĩ atĩ andũ aya nĩ marakorwo makĩendia irio ici ona nja wa bũrũri. Imwe nĩ irathiĩ nja wa bũrũri, na harĩ ikundi igĩrĩ cia andũ mateithĩkĩte na njĩra nene, arĩa twĩtaga bachelors, matahikanĩtie, tondũ acio no ũkĩheana oda ya tũcabaci harĩa, tũthambutha, ũkarugĩrwo cia kiumia kĩgima, na hihi mũndũ wĩna ageni akarugĩrwo nĩgetha akĩamũkĩra ageni acio, handũ akorwo na mĩhang'o ya kũruga, akaheana oda harĩa ageni ake makarũmbũiyo. Harĩ mũndũ ũrutaga wĩra gũkũ atene anjĩraga reke mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra. Koguo ndagĩa ageni bas ũkanengerana harĩa. Koguo mwĩroreri wa Inooro TV, ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ona we no ũkorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri ngũhĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya, kana ũtũmĩre na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra mũtambo wa YouTube. Ũngĩthiĩ hau ũsearch Inooro TV nĩ ũgũtũkora hau nĩgetha ũtwane na ndereti itũ. Makĩria ũguo ningĩ twĩna andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũhe kanya we ũkorwo ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria mũno angĩkorwo wĩ biacara-inĩ ĩno ya wendia wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, no mbere ndaya Mũcoki ambe atũhe mohoro. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, na njĩra nguhĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti thĩinĩ wa njũragano ya mũrutwo mũthukuru-inĩ wa mũthingi na secondary wa Seventh Day Adventist ũĩkaine ta Julius Swankesi gũkorwo agĩikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo atabanĩrio ũthuthuria wa ũgima wake wa meciria make. Thutha wa thikũ ici 14, mũrutani mũnene na matron wa thukuru ĩno onao nĩ megũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ gũcokia thitango rĩrĩ thukuru ũyũ ũrĩkĩtie kũhingwo nĩ maabitha a gĩthomo. Rĩrĩ ũthuthuria igũrũ rĩa gĩko kĩa njũragano ĩyo kĩa mũrutwo ũcio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. And the file is also yet to be forwarded to the office of the DPP for perusal and further. Unaweza zungumza? Kwa hivyo naamini uchunguzi endelee. Kwa hivyo hakuna upinzani wowote hizo siku 14. Kũngĩ kuo rũhonge rwa kũramata barabara cia mataũni nĩruo KURA nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gwaka barabara ngũrani kũrĩa taũni-inĩ ya Engineer gĩcigo-inĩ gĩa Kĩnangobu, muoroto arĩ kwandandũra wonjoria o hamwe na kũgacĩrithia ũkui na ũkinyanĩria mwena ũcio. Waki wa barabara iria irigicĩirie taũni ĩno Nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a gũkũ nayo barabara ĩrĩa yerekeirie thibitarĩ wa Engineer Level 4 nayo ĩgĩtanywo gũkorwo ĩkĩheanĩrwo kandarathi thikũ nini ciũkĩte. Taũni ya Injinia nĩ ĩmwe ĩgunĩkĩte na waki wa barabara cia rami kuma rũhonge rwa kũramata barabara cia mataũni nĩruo KURA, kũrĩa waki wa barabara iria cirigicĩirie mũthubarĩ ũcio wanjĩrĩirie, nacio barabara iria cierekeire thibitarĩ-inĩ wa Engineer Level 4 citanyĩtwo kwanjĩrĩrio gwakwo thutha wa ciumia 2. The contractor is currently mobilizing. He will be on site in the next 2 weeks to make sure that the works commences. We will be doing an stakeholders meeting to engage the locals on extent of our road, especially on the encroachment. We are improving this road to bitumen standard. Maabithaa kuma wabici ya mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku hamwe na maabithaa kuma rũhonge rwa KURA nĩ marĩkĩtie kũgĩa na gĩikaro na kũiguithanĩria atĩ mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie kũrĩa barabara icio irakwo ũkorwo ũkĩheo mĩeke ya mawĩra. Mheshimiwa nĩ akoragwo akĩra contractor atĩ atigĩrĩre andũ arĩa othe twĩ nao mena ũhoti wa kũruta wĩra maheo wĩra. Koguo anake na airĩtu rĩrĩa wĩra ũyũ kwambĩrĩria kana rĩrĩa contractor egũka nĩ tũgũtangatha nĩgetha mũke mũrie mawĩra. Aigithia hamwe na mũingĩ mwena ũcio marĩ na matanya atĩ tabarĩra icio ciakinyanĩra matũra nĩ makũhingũka na kũgucĩrĩria aigithia. Nĩ kũrarĩ na challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũthũka na gũkorwo na marima, kwaraha maĩ, ona ti rĩmwe atumia manoka makuĩtwo na bikibiki haha makagwa irima rĩrĩ ũrona haha, tũgakorwo nĩ ithuĩ tũramoya tondũ nĩ ithuĩ tũgĩikaraga haha. Rĩu niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ Kwenya wa Thuku nĩ gũtwĩciria athi na mbere na atũtahĩre ũguo aratũtahĩra, tondũ ithuĩ bata witũ rĩ nĩ tuone maendeleo magĩthiĩ na mbere. Mĩgũnda no nginya ĩhaice tondũ handũ hothe anagĩkinya rami rĩ mĩgũnda no nginya ĩhaice. Ta rĩu ona ndĩ na gĩkeno mũno tondũ ndĩrĩ ona kamũgũnda onani haha Nyayo. Aikari a matũra marĩa marĩ gũkuhĩ na barabara ĩrĩa yerekeire thibitarĩ-inĩ wa Engineer Level 4 maugĩte nĩ mekũhũmũka kuona nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno nĩ mĩgendere. Akorwo nĩ aingĩrĩte bara harĩa hatagĩrĩire tũtige ngucanio tondũ ĩgũkorwo ĩna bata. Ngucanio nĩ cia kũndirĩ maũndũ na tondũ bara ici nĩ njũĩ nĩ igũka gũthimwo ona ithuĩ amwe ta cukuru nĩ okorwo nĩ ĩhutĩtie bara na nĩ kũgiria wĩra ũrutĩke twĩ tayari mũno kweheria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengi mũno Simon. Ũguo nĩguo maũndũ maikĩire kũnya Nyandarua. Nayo obici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩyonanĩtie wendi wayo wa kweheria cira wa ungumania igoti-inĩ ũrĩa ũgũmĩire gavana wa tene wa kaũntĩ ya Migori Okoth Obado. Obici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ hamwe na komishoni ya kũrũa na ungumania EACC mahoete kahinda ka mweri ũmwe kwarĩra mĩtaratara ya kweheria cira igoti-inĩ na gwetha kĩhonia kĩa nja wa igoti ona gũtuĩka mĩeri ĩno no ĩrathiĩ na mbere. Obado hamwe na ciana ciake 4 na athiriti angĩ mathitangĩirwo ungumania wa ciringi milioni 505. Komishoni ya kũrũa na ungumania EACC gũkĩrĩ ũguo maugĩte matikinyanĩirie ikinya rĩa gwetha kĩhonia nja ya igoti. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũtetia mũrutĩre wa wĩra wa obici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ makĩria harĩ mbara ya kũrũa na ungumania. Tũtware Laikipia kũrĩa mũingĩ wa matũra matiganĩte ma Umande kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩte honge cia ũthuthuria ithuthurie mũtaratara wa marĩhi marĩa marĩhirwo nĩ thirikari ya Ngeretha ma hathara ya ndogo ĩrĩa yumanire na mwaki ũrĩa wacinire gĩthaka kĩrĩa mariganĩtie nakĩo kĩa Loldaiga kũrĩ mwaka wa 2021. Maugĩte thengia ya gũkorwo marĩ mũbango-inĩ wa kũrĩhwo gwakinya nĩ kũrĩhwo amwe ao mationire ona kĩ na ona arĩa marĩhirwo maramũkĩrire kĩgina kĩnini ũkĩringithania na kĩrĩa maiguanĩire. Gĩthũi wa Mũrimũ nĩ acerete gĩcigo-inĩ kĩu na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Itũũra-inĩ rĩa Nyakumu ĩno ya Umande tũrakora aikari makĩharĩria mathiko ma cũcũ ũmwe ũrĩa maugĩte arakuire etereire kũrĩhwo mbeca ici thengia ya andũ kũrĩhwo ciumia 2 hĩtũku. Hata kesho tunaenda kuzika mwingine ambaye nilishuhudia akishikwa na yake mkono hivi akienda kuandikisha akiwa anatetemeka. Leo kesho tunaenda kumzika, hajaona hata ndururu. Aikari aya maugĩte nĩ kĩeha kuona andũ kuma matũra mangĩ marĩ kũraihu na kwao makĩrĩhwo ĩndĩ o mahoragia mwaki ũyũ ti arĩhe. Thikĩrĩria ũkaigua mũndũ e Mĩrũ ũrĩte mbia ici, ũrĩa ũngĩ e Mombatha, ndĩna evidence mũndũ wĩ Mombatha ũrĩte mbia ici, na nginya mũramati no orĩrĩirie nĩ nakũ. Ũrona ndĩrathiĩ na mũkwende nĩ wega gũtinda gũteng'era kũrĩa ngĩhoria maĩ ngaharũkaga marima ma ngari ngaunĩkaga magũrũ we ingĩmũnyita na magego ũguo ingĩmũrĩa na magego. Atumia amwe nĩ akũrũ marakua nĩ mathĩna, angĩ mũndũ anyitaga ngũkũ yake akendia, akendia mbũri, ũgĩcoka gũkinya Equity gũtirĩ mbeca. Koguo nĩ ndingĩenda kũrĩhwo, nĩ tũngĩenda gũcokerio haki yetu. Niĩ ndarĩ ũmwe wa kũhoria mwaki Oldaiga, na kũrĩ nginya mũndũ twathũkũmaga nake wakuire mwaki-inĩ ũcio akomirwo nĩ ngari tondũ ngari nĩ yahĩire nĩ mwaki. Wagi wa waragania mĩrĩhĩre-inĩ nĩguo ũmararakĩte makĩria. Ngwenda kũũria British Army nĩ metagwo Batuk moke mauge marĩhĩte mbia cigana kũrĩ mawakiri macio. Ngoya njui yakwa ngendia, ngoya itumbĩ rĩakwa handũ harĩa ngendia nĩguo heane mbia, he ici mbeca mawakiri maretwo atĩa aimuoneire. Rĩu marenda ũthuthuria wĩkwo na ihenya nĩguo mone kĩhoto kĩao. Ni nani atakayekuwa mtetezi wetu? Maana mwenye shamba alilipwa, KWS ikalipwa, sisi tukakuja kulipwa kitu hakuna na wengine hawajalipwa. Kuringana na wakiri wao uria waharire cira uyu igoti-inĩ Kevin Kubai, thirikari ya Ngeretha yarĩhire mũigana wa ciringi mirioni 504 na andũ 7,723 nĩo marĩhĩtwo mbeca ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Thengio Gĩthui nĩ riboti ĩyo. Tũrĩkie na riboti kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Afghanistan. Makĩria ya andũ 800 nĩ makuĩte na angĩ 2500 makagurario bũrũri-inĩ ũcio wa Afghanistan kumana na gĩthingithia kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthenya wa ira tarĩki 1 mweri ũyũ wa 9. Gĩthingithia kĩu kĩhanĩkĩte kilomita 119 kuma mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio Kabul. Gĩthingithia gĩkĩ kĩrahanĩkire mathaa ma ũtukũ andũ marĩ toro, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie aingĩ ao gũthikanio nĩ nyũmba thutha wacio kũmomoka. Mĩhang'o ya gũteithũra arĩa mathikanĩtio na nginya matigari ma nyũmba na kumbũria mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere kũrĩ na gĩthingithia thĩinĩ wa bũrũri ũcio, amu andũ 1000 nĩ makuire kũrĩ mwaka wa 2022 thutha wa gĩthingithia kĩnene kũhanĩka. Hau no tũkinyie mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana tũkĩanjĩrĩria harĩa tũkwĩrire tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ kana biacara ya ũrugi na nginya wendia wa irio. Twĩna onjoria matiganĩte arĩa megũkorwo magĩtũtarĩria ũrĩa rũgendo rwao rũkoretwo rũhana kuma rĩrĩa manjĩrĩirie thũgũrĩ ĩno. No gũtwanjĩrĩria ndereti ĩno ngũikie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na togo wakorwo ũkiuga tũtigũkorwo tũgĩtwarithia na mbere ndereti ĩno tũrĩ aika, ĩndĩ tũrĩ na ageni thĩinĩ wa studio citũ arĩa makoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩno ya wendia wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria kũmenya kana nĩ wĩra mũndũ angĩruta na hihi nĩ mathĩna marĩkũ mũndũ angĩkorwo akĩgerera. Karibuni sana thĩinĩ wa studio citũ. Ndĩna Mĩrĩ wa Mbui kana Mbũmbũ ũrĩa ũnguhĩrĩirie mũno na nĩ mũrugi wa cabaci kũrĩa mwena wa Ruiru, na tena Samson Kariuki uria ni murugi wa thamaki kuria mwena wa Kirigiti. Karibuni sana. Ngĩambĩrĩria nawe Samson. Yeah. Ndũkĩgeithie roreri na ũgĩtũtarĩrie oro hanini tu ciĩgiĩ biacara ĩrĩa ũrutaga. It's okay. Mwĩroreri wa Inooro TV, ngeithi nyingĩ. Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samson Kĩmwere wa Kariuki. Ngaciarĩrwo kũrĩa mwena wa Gatũndũ kũndũ gwĩtagwo Gĩtwe, na mwena wa biacara ndutaga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kirigiti. Na biacara ĩrĩa ndutaga nĩ biacara mostly yũĩkaine ta ĩrutagwo sana sana nĩ andũ a kuma kũrĩa mwena wa Lakeside. Tondũ biacara ĩrĩa niĩ ndutaga nĩ ya kwendia thamaki. Na thamaki mũthemba ũrĩa ndiraga naguo sana nĩ nyendagia thamaki ĩtagwo tilapia, nĩ nyendagia thamaki ĩtagwo Nile perch, na nĩ thondekaga fish balls cia Nile perch. So we can say ũcio nĩguo wĩra ũrĩa niĩ ngoretwo ngĩruta. Na njokie ngatho mũno nĩ gũtũ host kũndũ gũkũ. Karibuni Nĩ sana. gĩkeno kĩnene gũkorwo tũgĩtwarithania na inyuĩ. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana wega biũ. Kabisa. Yeah, nashukuru. Aha. Bubu, yes. Karibu sana. Thank you. Nawe ndũgĩtwĩre wĩtagwo atĩa marĩtwa tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno makũĩ Bubu wa Chapo. Ona nĩ ndĩrona andũ aingĩ makĩnjĩra nĩ marenda cabaci twauma haha. Ndũgĩtwĩre marĩtwa maku no twĩre wĩra ũrĩa ũrutaga. Thank you. Mwĩroreri wa Inoro TV, niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Bubu wa Chapo, wa Chapo. My official names nĩ Mĩrũ wa Mbũi wa Kĩganya. Gwitũ nĩ mwena wa Ruiru Kamakis kũrĩa kona arĩa angĩ matũĩ gwĩtagwo gwa China kũu nĩkuo niĩ nyumĩte. Ngacoka nĩ njũĩkaine nĩ menyekete kana nĩ njũĩkaine na ũhoro wa ũrugi wa cabaci mũno kũrĩa ng'enda-inĩ cia Facebook, TikTok, YouTube na Instagram. So tũmendagĩria cabaci online na nĩ twendagia nginya outside, outside countries. Yeah. Aha, ta twĩre atĩrĩrĩ Bubu, wambĩrĩirie rĩ, wambĩrĩirie atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire wone ti thambutha na ti kĩndũ kĩngĩ ngwambĩrĩria nakĩo, ngwambĩrĩria na cabaci? Ũrugi wakwa wa chapo wanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2023 na ndanjĩrĩirie after heartbreak ya happenire 2022 na nĩ yangũthire mũno. Ya hau nĩho ndakirire ngĩona I have to start something. Na ũkĩambĩrĩria kũruga cabaci? Ĩni. Nĩ wendete kũruga cabaci hau mbere? Aca, ona ndirĩ ndaruga, ona ndiũĩ gũkanda mũtu wa cabaci. Gwathire atĩa? Ona ndiarĩ na passion, yokire nĩ ũndũ wa kĩ-heartbreak gĩkĩ ũkona ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka. Na hĩndĩ ĩyo wambĩrĩria rĩ, wĩra ũyũ wagũtwarire atĩa? Ngĩanjĩrĩria ndwarĩ mwega, ona ndigwĩciria he mũndũ wanjagĩrĩria wĩra ũkagĩra. Ndwarĩ mwega ona hanini, nĩ nda discourage-agwo nĩ andũ especially arĩa me hakuhĩ naniĩ, no niĩ ndiakuire ngoro. Nĩ ndarĩ na passion ĩngĩ na gũkorwo ndĩna consistency ĩyo rĩ nĩ ĩtũmĩte nginye harĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki, Yeah. Nĩ watwĩra wendagia thamaki iria ciũĩkaine mũno, nĩ hinya mũno wone andũ meciragia nĩ hinya mũno ũkore mũgĩkũyũ akĩendia thamaki ici. Nĩkĩ gĩkĩ gĩagũtindĩkĩrĩirie ũkiuga atĩ harĩ mawĩra marĩa mangĩ mothe guoya kwendia thamaki, na thamaki ici wendagia rĩ, wendagia cirĩ nduge kana mũndũ akarugĩre gwake? Okay, no njuge atĩrĩrĩ, niĩ the moment ndarĩkirie thukuru rĩ, nĩ ndambĩte gũthiĩ tũmawĩra 1 2 3 ũguo. Nĩ ndutĩte wĩra wa mĩako niĩ. Hau nĩho niĩ ndambĩrĩirie. No nĩ ndakinyire handũ ngĩona atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ũkona ũmũthĩ, rũciũ ũkaga, ũkona rũciũ, rũciũ rũrũ rũngĩ ũgeka atĩa, ũgakora mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ handũ ũgakinya handũ ũgakorwo nĩ ũraritũha. Na no njuge Ngai nĩ ateithagia tondũ nĩ ndathire ũguo ngĩtũngana na mũndũ ũngĩ ta Destiny Connector. Na nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno wĩtagwo Bwana Simon Mwangi. Ũcio nĩwe wanyitire guoko akĩnyingĩria handũ endagĩria thamaki. Akĩnjĩra ũka twĩke ũũ no no no. That was back in the year 2017. Hau nĩho niĩ ndambĩrĩirie kwenderia thamaki. Nĩ acokire agĩthiĩ ũguo wĩra wake watua ũkĩhingũka, akiumagara akĩnjĩra you just continue. Na nĩ mũthuri hete gĩtĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ angĩrĩire kuma gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩu kĩngĩ. Nginya kĩu kĩngĩ. Na nĩ etĩkĩrire kũhũthĩrwo. Na nĩ etĩkĩrire kũhũthĩrwo nĩ Ngai. And connect. Na hĩndĩ wandiganie ndetĩkĩrire kũruta wĩra ũcio na ngoro ĩmwe. Despite the challenges na despite gũkorwo atĩ harĩa twambirie twĩ thĩ mũno rĩ, niĩ nĩ ndetĩkĩrire gũtindĩkana naguo o pole pole o pole pole, ngĩkũrania naguo up to where we are so far now. Yeah. Na hĩndĩ ĩno rĩu wambĩrĩria rĩ, ũkwambĩrĩria na ta mbeca cigana ũguo? Tondũ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũgwĩtigĩra kwambĩrĩria na kũu tondũ ena ngiri mũhuko. Nĩma. We wambĩrĩirie na mamirioni kana no ũtũtarĩrie karũgendo kau ga kwambĩrĩria? Reke ngwĩre Wambui, mũndũ ndabatiĩ gwĩtigĩra na nĩ no ndĩmwĩre ũguo. Tondũ ithuĩ the moment niĩ ndambagia rĩ, thamaki ĩrĩa ndendagia mũno nĩ ya fish balls. And I can assure you hĩndĩ ĩyo ndendagia balls 120. Balls igana fish cia balls, thamaki. Cia thamaki. Balls 120 nĩ kuga atĩrĩrĩ, okay, kaboro kamwe rĩ, yani kapakiti kamwe ga kiro 2 rĩ, kanyamĩre ĩrĩa ĩthondekaga fish balls rĩ, karutaga between 37 to 40. So ndathondekaga packet cigana? 3. Na by then twakagũraga na ciringi 400 ka packet kamwe. So ũngĩhũra packet 3 rĩ, Nĩ 1200. Merĩ. Nĩ ndacokaga ngongerera thamaki ici full. Na rĩtwa rĩa thoko ciĩtagwo apengo. Nĩguo ciĩtagwo. Icio ndathondekaga around pieces 10 o mũthenya. Pieces 10 na rĩngĩ wenda irio kũrĩa thoko na bei ya 150 rĩ. Harĩ piece ĩmwe. Ĩrĩ. Ũrĩte na 1500. Ĩĩ. So no nyende kuonia mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, bei ĩrĩa ndagũraga nayo rĩ, yani hĩndĩ ĩyo ngĩambia rĩ, it was just a small amount. Wanyita? So ndikuona kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ akorwo agĩtigĩra gũkorwo atĩ akĩambia Akĩambĩrĩria. atĩ tondũ ndarĩ na mbeca nyingĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩabataranagia rĩ, rent ya kanyũmba karĩa ũreka atĩa. Ũrarugĩra. Kanyũmba ĩrĩa by then ndarĩhaga kĩndũ 5000. Nona so ũgĩcoka wongerere tũ expenses twa haha na harĩa rĩ, Maguta na kĩ? Na kĩ na kĩ rĩ, hai ona no ũgĩkĩrie 15,000. Ĩ. Na nĩ By ũthondekete then. mbeca njega hĩndĩ ĩyo. Okay, hĩndĩ ĩyo ndũkwambia atĩ na profit nene, tondũ naigua kapaketi kamwe hĩndĩ ĩyo gatirakũhe mbeca icio nyingĩ. So rĩu hau nĩ kwĩnjika kamua wĩna mwĩhoko atĩrĩrĩ, no gũka ũgĩkaga atĩa, Kwambatagĩra. ũkĩambatagĩra ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmenyithagia andũ ũrĩa ũreka. So rĩu no tuge hau nĩho niĩ ndambĩrĩirie. Yeah. Aha. Bubu, we wambĩrĩirie na mĩtu igana? Niĩ kwanjĩrĩria gwakwa rĩ, niĩ ndianjĩrĩirie na mbeca. Nĩ njiguaga andũ makiuga nĩ kũrĩ stories za njamba, na rĩu niĩ nĩcio ndarehe haha, tondũ reke njuge nĩcio ndarehe, tondũ aingĩ nĩguo manjĩraga. Niĩ ndanjĩrĩirie na gũkomba mũtu nduka-inĩ, na hĩndĩ ĩyo ndũrakomba tondũ wĩna order, ũrakomba nĩgetha ũhũre mbica ũhote kwĩyendia Facebook. Ngũcoka ndĩiheane. Ndarugaga, ndarĩkia kũruga, ndahũra mbica ciakwa, tondũ ndiĩrĩa ciothe rĩ, ngaheana. Ũkaheo? Ngũhe andũ broti kũrĩa ndaikaraga hĩndĩ ĩyo, tondũ ndarugagĩra nyũmba, niĩ ndiarĩhaga rent. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ wothe akĩanjia biacara, anjia na kĩrĩa wĩ nakĩo. Wĩnakĩo. Tiga kũrora kĩrĩa ũtarĩ, tiga kwanjia gwĩciria ũhoro wa rent. Etha kaũndũ ũngĩka na kĩrĩa wĩ nakĩo hau, tondũ niĩ ndanjĩrĩirie kũrugagĩra nyũmba. Na waruga itiomire na andũ arugĩte mbere? Nĩ ndarĩ na ka challenge, no o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmenyeraga ũndũ rĩ, nĩguo ũthiaga ũgĩkaga, ũgĩperfectaga, ũkĩmenyaga kũrĩa ũra make mistakes. Yeah. Aha. Hĩndĩ ĩno rĩu wambĩrĩria, nĩ ha woka kũmenyekana na chapo? Harĩa ndoka kũmenyekanĩra na chapo rĩ, ndokire kũmenyekana wega, kũmenyekana gwakwa wega nĩ last year November. Hau nĩho ndoka kũmenyekera wega. Ndambire ngĩmenyekana through Kĩnyua wa Iratũ, handũ atuĩtĩte mũcemanio, nĩ etĩte young entrepreneurs handũ, tũgĩthiĩ mũcemanio, na kuma na hau nĩ anjĩrĩirie gũpostaga mũno, na akĩenda ũrĩa ndĩreka, na akĩenda kĩoneki gĩakwa mũno, akĩanjia kũnipostaga mũno. Through Kĩnyua wa Iratũ rĩ, ngĩũka ngĩcemania na Dama Mobile Spares, na kumania na hau akĩnjoya ta ngĩmuoya ta Destiny Connector wakwa, na nĩ tũtwaranĩte gathabarĩ kanene na Dama. Ĩni. Ngwĩciria watigwo na ciũria nyingĩ mũno ta ũrĩa ndĩ nacio, nĩ tondũ kairĩtu gaka na mũndũ ũgwĩtwo Samson nĩ makoretwo makĩruta wĩra ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ maretĩĩra, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma o kaũndũ kũrĩo, nĩgetha tũgĩteithanie na tũkĩmenya ũrĩa thũgũrĩ ya irio ĩhana gũkũ bũrũri-inĩ, na hihi mathĩna marĩa mageragĩra na ũrĩa makoragwo makĩhota gũkorwo makĩrũga mĩhĩnga ĩrĩa macemania nayo. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda nyambe ngũkĩrie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Mũcoki, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nake arĩ na ageni arĩkũ, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ marakĩrora mwena ũcio megiĩ irio. Thengi mũno Wambui. Mwena ũyũ mũkĩra ũyũ wa studio tũranyitithania ageni maita merĩ. Wa mbere twĩna mwonjoria wa irio, onake nĩ arugagĩra gũkũ na nĩ iria nginya nja ya bũrũri, na ningĩ tũkĩrĩ na mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, nĩgetha nake atũteithĩrĩrie gũtũtarĩria rĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ biacara ĩno ya irio, nĩ maũndũ marĩkũ mwonjori agĩrĩirwo gũkorwo akĩrongoreria nĩgetha biacara yake ĩkũre, na tondũ gũtirĩ biacara ĩtarĩ moritũ, mĩambato na mĩikũrũko, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ ekaga biacara-inĩ nĩgetha ona rĩrĩa gwakorwo na moritũ biacara ĩyo ndĩgakue kana ĩthire. Ũrĩa tũriganĩtie nake ha mwena wakwa wa ũrĩo nĩ Regina King'ori, ndagĩtarĩ Dr. Regina King'ori, karibu sana. Asante. Nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, na mũndũ gwĩtwo Jacqueline Mukami kana Chapati Mistress. Thank you. Karibu sana. Asante. Tukambĩrĩrie nawe Jacqueline. Wa mbere, rĩtwa rĩrĩ Chapati Mistress rĩumire kũ na rĩanjĩrĩirie rĩ? Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Njĩtagwo Mũkami, no Chapati Mistress njugaga nĩ rĩtwa rĩanjũkĩire tondũ ndanjirie kwendia cabaci ciakwa online, ngĩciria na ihenya njenjie rĩtwa, tondũ ndonire andũ aingĩ reception ĩrĩa maheire ndapost mbica cia mbere. Ndendaga kaũndũ mangĩ identify nako naniĩ, na ngĩciria Chapati Mistress. Mistress nĩ ĩkoragwo na Andũ nĩ ma questionaga, but most of the time ndĩmeraga it's the opposite of a master. Ĩĩ, ta ũrĩa tũkoragwo na master, ũngĩrora ona rĩgĩtambũrũkio nĩ mũtumia ũnyitĩte kaũndũ agaka master, so that's why mistress. Yes. Wanjĩrĩirie rĩ? Mwaka wa 2019. October. Ndanjĩrĩirie, twĩragwo mathĩna ma mũndũ nĩmo mamũhang'agia. And personally njugaga for me cabaci nyonaga tarĩ mũkwanjũ ũrĩa Musa arĩ naguo, tondũ noko kaũndũ karĩa ingĩeciririe ingĩka gatabataraga mbeca nyingĩ na gatarĩ na ũhoro, and then I'm passionate ũhoro wa kũruga, nĩ ndendete na andũ nĩ mendete mũno cabaci ciakwa. Ndieciragia andũ nĩ megũciamũkĩra ũrĩa maciamũkĩrire. Koguo ndanjĩrĩirie mwaka wa 2009 na 19. Ĩĩ. Na tondũ ũrugaga wĩna cabaci, wĩna thambutha, wĩna irio cia mĩthemba ĩngĩ ĩtiganĩte, wanjĩrĩirie ciothe hamwe kana wanjĩrĩirie na cabaci ũgĩcoka ũgĩũka harĩ ici ingĩ? Ndanjĩrĩirie na cabaci. In fact, ndanjĩrĩirie na cabaci cia white na brown pekee. No nĩ ndirikanaga mũthenya wa mbere, tondũ ndĩngĩambĩrĩria ndeciragia ndĩũrũragia kayore thoko. Mũthuri ũmwe ndathire kũmwenderia akĩnjũria, "Ici ti cia marenge?" Na ndieciririe ũhoro ũcio in depthly, no ndainũka nĩ ndeyũririe. Mũthuri ũcio nĩ ahe idea, na kumania na hau COVID yoka. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndetwaragĩra kũrĩ customer, ndarugaga, ngokĩra tene, ngaruga, ngacoka ngathi ngatwara. No COVID yoka, nĩ ũndũ wa kũ minimize contact ya irio, kuma ngĩanjia kwĩra customer nĩ ngũruga no ngũgũtũmĩra na boda. And that's how I started gwĩka delivery. So with time, demand ya experimenting indo tofauti, ngĩruga cia marenge rita rĩa mbere, andũ magĩkena mũno. Amwe maragia nĩkĩ ciahana yellow, mamenyete cia white. Ngĩthiĩ ũguo introduce te, thaa ici nĩ ndugaga cabaci mĩthemba 8. Mĩthemba 8? 8. Hena cia njũĩ, cia white, cia brown na cia marenge. Icio ingĩ nĩ irĩkũ? Na maybe cia karati? Ĩĩ, cia karati nĩ ndugaga, cia nyama nĩ ndugaga, cia dania nĩ ndugaga, cia beetroot nĩ ndugaga, cia sweet potatoes nĩ ndugaga, cia basil cina herbs, na nĩ ndugaga cia ghee, yani iria itakĩrugĩtwo na maguta ma kawaida, kũrĩ andũ makoragwo na allergy. Na nĩ ndugaga cia butter purely, gũkanda na kũruga na butter. Of course ciothe ciũkaga na bei tofauti, no njugaga kĩndũ kĩega nĩ kĩendagia. Ndigĩkoretwo na andũ o kĩndũ gĩothe ndugaga ũkona njĩkĩrĩte page-inĩ ciakwa nĩ mũndũ ũgũrĩte. Okay. Haha ici cia ngwaci? Nacio ndamũrehere. Ah, thank you mũno. Tũkwĩrĩte andũ matikagerie gũkuhĩrĩria studio mũthenya wa ũmũthĩ. Ici cia ngwaci rĩ, nĩ ngwaci ũgũraga ũgatukania na mũtu kana? Na nĩ kĩĩ gĩatũmire wĩcirie kũruga mĩthemba 8? Nĩ andũ metagia kana nĩwe watuire itua rĩa kũmenderia icio? Njĩraga andũ cabaci no cabaci to cabaci. Nĩ njũĩ mũgĩtabarĩra iragwo irio to gĩtheri, tondũ o ũrĩa tũrĩ variety nyingĩ cia mũcere, nĩ tũtherũkagia, ũkarugwo na waru, ũkarugwo na nyama, ũkarugwo na ngũkũ, nyama tofauti. Ngĩũria andũ nĩkĩ cabaci mũrenda ikorwo irĩ mboeku, and reception nĩ njega tondũ ciana nĩ ciendete kũgeria irio ciĩna flavor tofauti. So value addition, nĩ thiaga expo ngakora andũ maranjĩra geria mũtu wa gũtukania, kũrĩ andũ mendaga gluten free. Rĩu hau nĩho ndacemanirie na andũ mendagia mũtu wa ngwacĩ, na ũngĩkorwo ũtarĩ na mũtu ũcio wa ngwacĩ, no ũtherũkie ngwacĩ ũrĩa ũtherũkagia marenge, ũgakima kana ũka blend, ũgatukania na mũtu, very sweet, natural sugar, very good. We kwĩragwo kĩndũ no mwene ndamenya kaũndũ itekũĩ. Tũke harĩ we, Regina. Rĩrĩa twathikĩrĩria biacara ta ici rĩ, na megũkorwo magĩtũtarĩria moritũ marĩa mahĩtũkagĩra rĩ, biacara rĩmwe, biacara ya irio nĩ ĩringanaga na kana nĩ ĩrĩ nĩ ĩra depend na maũndũ maingĩ. Wa mbere, traffic ya andũ. Wa kerĩ, ũhoro wĩgiĩ kũrĩa andũ maraikara na mĩrĩre yao. Koguo nĩ ĩratwarana na ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũhana, kũrĩa andũ maraikara, kana kwĩna mĩrimũ na maũndũ mangĩ ta macio. Biacara ya irio, nĩ kĩ mũndũ angĩka nĩgetha atigĩrĩre nĩ atobora thĩinĩ wayo? Nĩguo. Thank you mũno Mũcoki, na nĩ ndakena nĩ gũcoka Inoro, na nĩ ndakena, I'm getting inspired nĩ arugi arĩa twĩnao studio, na nĩ andũ very innovative, na ngwĩciria ona cabaci cia nyama nĩ egũtwerethera kana tũrakimania na nyama hamwe. Nĩ ndakena kũigua atĩ harĩa mũndũ ambirie na harĩa akinyĩtie, tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa atĩ kwĩna andũ twĩnao estate, tondũ o me different estates, na mũndũ ararora target market yake harĩa arĩ na nĩkĩ marenda. Koguo rĩrĩa ũrathiĩ kwĩ biacara ya irio, kĩndũ kĩa mbere no mũhaka wambe ũmenye harĩa ndĩrĩ ngwenderia ũ, na andũ acio ndĩrenderia rĩ marenda kĩ. Ndũgakorwo ũrendia thamaki kũndũ gũtarĩagwo thamaki na kũndũ andũ matendete thamaki. Koguo hena kaũndũ kau. No biacara irio nayo nĩ biacara njega mũno. Menya atĩ ona kũngĩgĩa thĩna ũhana atĩ ona COVID no twarĩaga. Koguo ĩkĩrĩ na advantage, andũ no manyihie mĩrĩre no tũtingĩaga kũrĩa at the end of the day. Koguo ĩkoragwo ĩ biacara njega mũno atĩ andũ no marĩkũgũrĩra. Wega wa biacara ĩyo nayo nĩ ĩrĩ o ũguo maraiga atĩ capital mũndũ Boboiga nĩ mũtu akombire, nake ũyũ arĩ ona gastori gake, koguo entry cost nĩ nini mũno. Koguo nĩ biacara ĩyo mũndũ angĩhota kũruta na ihenya. Na wega wa biacara irio nayo nĩ atĩ andũ makũrĩha cash. Kwĩ biacara ikombagwo nginya 90 days, mĩeri 3, no ĩno no nĩ megũtwĩra kana no magĩkombagwo tũkĩigue, no mostly ũkoraga biacara ta icio itikombagwo. Koguo at the end of the day nĩ ũkũhota gwĩka mathabu maku, uge ũmũthĩ ndathondeka baida ya 1,000, ndathondeka baida ya 500. Na ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũramanage mbeca ciaku wega rĩ, nĩ biacara ũngĩkũria. Nĩ tũkwaria ũhoro wa challenges, no ngwete ũndũ ũmwe. Biacara ĩno nĩ biacara ĩrahũthĩra moko maku, hakiri ciaku, time yaku, koguo no mũhaka ũmĩrutĩre na wĩrutĩre. Koguo nĩ hours ũrahũthĩra nyingĩ cia gũthondeka cabaci iria nĩ ũkoraga ti andũ aingĩ atĩ mũndũ ũngĩhota gũkirĩrĩria atĩ mathaa mau ma wĩra ũcio, but nĩ wĩra mwega mũno. Yes. Na hau ha ngombo, reke twambe tũigue kana nĩ kũrĩ andũ makomba, kũrĩ customers makombaga? Aca. I think ndanjĩrĩria ũguo ndarĩ very trusting. Na ndebundithirie wĩra wa gwĩkunya moni, tondũ nĩ ndetĩtie order, nĩ ndirikanaga cabaci 100, na tondũ ndingĩ blame acio ndingĩ blame mũndũ ũrĩa ũkoragwo skeptical kũrĩha beforehand, tondũ nĩ tũĩ kũrĩa andũ ũrĩhaga na igakĩaga gũkinya. But hĩndĩ ĩyo ndirikanaga, tondũ ũmenye ndarugaga ngetwarĩra, koguo kwĩhoka andũ atĩ ndakinya nĩ ngũrĩhwo, ngĩkinya, tondũ nĩ ndirikanaga marĩ comrades. Ngĩkinya Ha, ngĩkinya comrades. Hakuhĩ ngĩkinya, ndakinya makĩnjĩra ĩhĩ, ona thimũ ndĩambaga kuoywo. Arabu ndakinya makĩnjĩra ona mũndũ ũrĩa ũrokaga ĩ ona ndanoka, koguo tũtirĩ na party ĩyo. The good thing, no nginya wĩcirie ihenya. Ithuĩ nĩtwendete mũndũ wa biacara, no nginya ndaugire ndĩna cabaci 20 itigarĩte, na tondũ andũ nĩ moĩ ti kawaida ũonde arabu ũkore hau hau ngũrugĩre. Ndauga nĩ 20, ndũkũmenya na andũ aigana makũnjĩtia, na nĩ ciagũrirwo 90, 10 nocio ciatigarire. But it was a very risky affair. Na kumania na hau nĩo ndaugire ndĩrugaga mũndũ arĩha. Koguo ndiũkĩraga ngaruga ngeterera. Andũ mangiuga mekũrĩa gĩtheri mũthenya ũcio, rĩu matikombagwo, koguo tikoragwo na gũkomba, fortunately. Yes. Regina nĩ atarĩria haha atĩ ĩno nĩ biacara ũraruta na moko maku, na tondũ nĩ biacara ĩrabatara skill yaku, we nĩwe ũrĩa ũgũtukania mũtu na level ĩyo na ũrĩa ũgũiganania maũndũ macio nĩgetha icame ũndũ ũmwe ciothe hingo ciothe. Ũngĩtua kũ expand kana kwaramia biacara yaku rĩ, ũngĩaramia atĩa angĩkorwo we nĩwe mũndũ ũrĩa main wĩna skill ĩyo? Nĩ raithi, na ndieciragia nĩ raithi. Chapati Mistress nĩ niĩ, na with time interacting na andũ na ngwĩciria Africa at large, nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ embrace mechanizing from just an idea to embracing that to nginya ũnoge nĩgetha wĩra ũrutĩke. Na wĩra wa cabaci nĩ wa kũnogia andũ, na nĩ wĩra mũndũ wothe, ona andũ arĩa marugaga twĩna mbũmbũ, nĩ ngwenda ona twĩcirie andũ arĩa marugaga ona street-inĩ nĩ ndĩmaiguagĩra tha, tondũ nĩ wĩra ũngĩtũmĩka ũru, nĩ wĩra wĩ mĩnoga. Na it's just that tutire na the right machines. Umenye cabaci ti ithuĩ twacianjĩrĩirie, cabaci cia originated India, and so most of these machines ciĩ kũu. Koguo wĩra wa cabaci, cabaci tu nĩ ciende tondũ twĩrugagĩra na ngĩo, no nĩ ndĩciragia ũngĩ mechanize gũkanda, kũroll, ũtigĩre andũ, onokorwo nĩ ũrenda gũ create employment, ũtigĩre andũ that last part, tondũ macini itirugaga ũrĩa moko mangĩruga. No wĩra ũcio wa gũkanda na kũroll, kũruga, that is the easiest way you can expand production. Yeah. He mũndũ ndonete agũrĩte kamacini, he keho ga kũhihinya ĩgethondeka harĩa. No ona video-inĩ na agũra kamacini gaka tiguo karutire wĩra. Right, nĩ ndĩ kamacini kau na nĩ njokagĩria followers akwa ngatho. Njikĩrĩte ga video 20 2020 kabo nĩ YouTube, no ndirĩ active. Ngĩkĩraga video a day in my life, akiona ũrĩa ndĩrokĩra, ngahũra nguo, ngaharĩria kana ngagatwara daycare, kau kangĩ karathiĩ cukuru. Akĩhutio mũno, akĩnjĩra, "Hĩ, nyonaga kamacini getagwo chapati maker." Not to bad publicity, but ngwĩciria gatithondeketwo ge ga kũruga cabaci. Mũtu wa cabaci ti ta wa mĩkorogo kana wa keki, gatingĩruga, no nĩ gateithagia ũngĩenda kũhihinya hihi, tondũ andũ maugaga challenge nene nĩ kũ roll cabaci, no gatingĩruga ihia ũrĩa ciagĩrĩire kũhĩa. Yes. Koguo kau karugaga tortillas na rĩngĩ ũngĩenda taco wraps. Tũtũ tũnini. Yes. Ah, kabisa. Mbere ya tũthiĩte mũkĩra ũngĩ wa studio, Regina, harĩ kĩndũ gĩtagwo cash flow thĩinĩ wa biacara. Mũndũ ekaga atĩa nĩgetha rotation ya cash flow ndĩgakwame, tondũ yarũgama nayo biacara nĩ yarũgama harĩa? Nĩguo. Ah, na nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ cash flow na ũrĩa ũramanage mbia ciaku nĩguo biacara yaku ĩrahota gũkũra. Ririkana wambie na customer ũmwe, erĩ, atatũ, ũguo wambatĩte, na biacara ĩno nĩ ũrenda ĩkũrie yenyewe, atĩ ndũrathiĩ gũkomba bengi kana gũkomba handũ hangĩ. Nĩ ũgũkinya hau wĩke ngombo icio, no nĩ ũrenda kwambia hanini. Wa mbere, no mũhaka ũkorwo wĩ manager mwega mũno wa mbeca, atĩ nĩ ũrahota kũmenya ithabu rĩaku. Nĩ megũtwĩra profit margin ciao nĩgetha andũ makĩigue. Na profit margin ya irio, by the way, ĩkoragwo igũrũ mũno, 30 to 60%. No matũ confirmĩre kana nĩ tũrongerera cumbĩ. Koguo rĩrĩa wendia cabaci, rĩngĩ nĩ wendia cabaci cia 5,000, nĩ wagwo nĩ ũkũmenya nĩ mbeca cigana ndatigia. Na mbeca ici ndatigia rĩ, rĩrĩa ndĩrabundithania ũhoro wa cash flow na finance management, nĩ njũragia mũndũ, wĩra ũyũ waku nĩguo kũheaga irio mũciĩ, nĩguo ũrakũrĩhĩra rent? Angĩkorwo nĩguo ũreka maũndũ mau, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya budget yaku ya mweri rĩ, hũthagĩra 10,000, 15,000 nĩcio irahe survival. Ngiri ici 15 rĩ, reke ndĩcirehe rĩu wĩra-inĩ, nĩgetha nyone 15,000 wĩra-inĩ rĩ, njagwo nĩ kwendia cabaci cigana atĩa, ĩ targets ciaku. Na ũmenye no ũrenda kwendia, na rĩngĩ wĩna mũndũ ũrarĩha, wĩna cost cia wĩra, ũgacoka ũgoka haha wĩra-inĩ, cost cia kwendia cia cabaci ici rĩ, nĩ A na B na C. Koguo no mũhaka ũkorwo ũkĩhota gwĩka ithabu rĩu wega, nĩgetha ũmenye nĩ ndahũthĩra mũciĩ mbeca iria cikwagĩrĩire, na wĩra-inĩ nĩ ndahota gũcokia, plowing back the profit, nĩgetha biacara ĩno ĩthiĩ na mbere na gũkũra ĩgĩkũraga. Wega wao nĩ maraiga atĩ mũndũ aheo nda nĩ ti ta harĩa ũrakĩruga ũgeterera mũndũ aheo, which is a very good business. Mũndũ aheo nda nĩ ndĩrahota gwĩka atĩ, no nayo marketing no mũhaka wĩke very well. Na nĩgetha ũgĩe na customer aya rĩ, hena marketing nao. He andũ a biacara nyini, he handũ mahĩtagia atĩ wanyenderia rĩ, Nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Koguo ndũrĩ na customer base, atĩ o mũthenya ũrokĩra gũthiĩ social media gwetha customer erũ. It's very tasking. Koguo ngĩhota kũmenya customer akwa nĩ aya na nĩ manjĩtagia irio cabaci o mweri, o mweri, o mweri cigana ũna, ũrathiĩ ũgĩthondeka customer base nĩgetha wĩra ũyũ ũkũre. Arĩa marakuona online erũ magoka rĩ, moke nao magĩũkaga, but wĩna customer ũrathiĩ ũgĩthondeka, nĩgetha nacio cash flow ciaku rĩ, cikorwo ci consistent. Koguo no kaũndũ, but you learn as you move. Yes. Thank you. Yeah. Asante sana. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Ririkane ningĩ nĩ tũkwanjia gũkorwo twĩgũtwara kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte, tũthikĩrĩrie uge wa mũingĩ na nginya onjoria igũrũ biacara studio. Kariũki. Na ngwĩciria ona ithuĩ tũkwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kariũki atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wakora ũgĩkombwo na andũ makaga kũrĩha? Reke njuge somehow it is very rare, but sometimes it happens. Ũgakora maybe he mũndũ trust mũno atĩ nĩ ekũhũrĩra thimũ neanĩra thamaki fulani, no rĩu ũgathiĩ ũgakora nĩ ũmũhũrire thimũ nyingĩ nyingĩ nyingĩ, no ndareka atĩa? Ndararĩha. Ndararespond. Ũgakora maybe kwĩ mũndũ ũraikara gĩthemba kĩu, but it is very rare. But maybe once in a while, yeah. Mbũmbũ, nĩ ũrĩ wekora hau kana ũkaruga cabaci ũgatwara Agacoka agakwĩra ndegũcibatara rĩngĩ. Okay, such challenges ndacemanagia nacio ngĩanjĩrĩria tondũ ndiarĩ mũgĩ wĩra-inĩ, but with time nĩ ndathire ngĩranaga. Rĩngĩ customer nĩ ahũraga thimũ akauga, "Ruga cabaci, nĩ ndĩroka ngĩoyaga." Mũndũ ũcio ndegũkuoera thimũ rĩngĩ kana ndekwaria. Yeah, icio nĩcio challenges iria nyingĩ twarĩ nacio. Na sometimes he hĩndĩ, hata ilikuwa juzi, kitu kama 2 months ago, he hĩndĩ ndathire kwa mũndũ kũruga nyũmba. Warĩkia kũruga agakwĩra, "Thiĩ, nĩ ngũkũrĩha." Na tondũ nĩ mũndũ ũtũrĩte akũgũrĩire rĩ, mũndũ ũcio agacoka agakũhoreria thimũ kana ũrahũra ndekuoya. Yeah, rĩu challenges ta icio nĩcio tũcemanagia nacio. Aha. Watwĩra wambĩrĩirie wĩra waku 2022? 2023. 2023. Yeah. Hĩndĩ kwa ihinda rĩu rĩ, no uge wĩra waku nĩ ũkũrĩte, nĩ ũkoretwo ũgĩgũteithia ta ũrĩa watanyĩte ũkĩambĩrĩria? Harĩa wĩra waku ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ harĩa wonete? Yeah, okay. Wĩra wakwa kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie rĩ, nĩ njugire nĩ ndarĩ na struggle nyingĩ mũno ngĩanjĩrĩria, tondũ ona ndatigirwo itarĩ kĩndũ nĩ ũcio wakĩndigire. No harĩa ndĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ nginyũkĩtie ikinya rĩmwe rĩnene mũno, especially kuma rĩrĩa ndacemanirie na Dama Mobile Spares na akĩanjia kũnipostaga mũno Facebook kwanĩrĩra wĩra wakwa. Nĩ njemanagia na customer imwe nyingĩ mũno through Dama Mobile Spares, na nĩ hotete ku achieve indo iria nyingĩ ndĩrakoretwo ngĩrirĩria mwaka ũyũ through cabaci. Yeah. Tiga cabaci rĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩruga indo ingĩ? Yeah, nĩ tũrugaga indo ta thambutha, nĩ tũrugaga thamaki. Nĩ ndaigua my brother haha nĩendagia thamaki. At least nĩ ndagĩa na plug wa thamaki kuma ũmũthĩ. Nĩ tũrugaga, nĩ twĩkaga events. Yeah, na tũrugaga irio ciothe, pilau. Outside catering? Yeah. Ta twĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ outside catering rĩ, kũu nĩ mathĩna marĩkũ ũcemanagia namo? Nĩ wagweta ma nyũmba, gũkorwo atĩ no ũrugĩre mũndũ nage gũkorwo akorwo agĩkanja. Ĩ ũhoro wĩgiĩ outside catering? Ona outside catering nĩ ũthiaga mũndũ agakorwo ararĩhĩte deposit nĩgetha ici ingĩ arĩhe after kũrĩkia wĩra. Warĩkia na nĩ ũrĩkirie wĩra, agakwĩra, "Thiĩ, nĩ ngũgũtũmĩra." Mbeca ciaku ikorĩra. He angĩ mathiaga mũndũ agagũkirĩra, yeah. Agagũkirĩra? Ndekũrĩha. Angĩ matikũrĩha. Angĩ rĩngĩ mũthenya ũcio nĩ ũgũthiĩ outside catering, ndarakuoera thimũ tondũ nĩ mũrarĩtie ira. Challenges ta icio nĩcio tũcemanagia nacio kaingĩ. Bwana Kariuki, Yeah. kũrĩ kĩndũ gĩtagwo value addition, na nĩ twaigua nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio gĩkĩgwetwo na njĩra nene mũno. Harĩ value addition mũndũ angĩka na thamaki nĩ njĩra ĩrĩkũ? I think on my side, nĩ ũthiaga ũgakora kũrĩ andũ matendete mũno spices, sana sana mwena-inĩ wĩgiĩ thamaki. So on my side nĩ prefer kũ make it natural. Ngacoka ningĩ area ĩrĩa niĩ nyendaga kũrora mũno rĩ, nĩ quality ya kĩndũ kĩrĩa ndĩrarehe. Haya, so ingĩ specialize wa mbere na kũrora quality ya kĩndũ kĩrĩa ndĩrarehe, nga make sure thamaki ĩrĩa ndagĩra kũrĩa ĩ nĩ thamaki fresh, nĩ thamaki theru and such like things. Then ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, ithuĩ Aspire nao kĩrĩa twĩkaga, twendagia ĩ takeaway hwaĩ-inĩ. So nĩ ũkahũrĩra thimũ maybe kana ũkahĩtũkĩra rĩngĩ ũkiumĩra wĩra, ũkagũfryĩra thamaki yaku, ũgathiĩ kũ proceed na mbere mũciĩ. But what I can say, kĩoneki twĩ nakĩo kĩnene nĩma, tondũ ũngĩtara kuma harĩa twendagĩria fish balls maybe 100 rĩa 20 rĩ, na thaa ici nĩ tũrahota kũ make fish balls almost 600 in a day rĩ, nona so hena gathabarĩ tumĩte kuma harĩa kinya harĩa ndĩ, na bado kĩoneki ndĩ nakĩo kĩnene gĩa gũthiĩ na mbere. No njoke njuge atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte ngĩkũ introduce, nĩ atĩ mostly thamaki ici nene ndendagia ciĩtagwo apengo. Nĩ wathiĩ ũgakora kwĩ andũ mara complains maybe anga ciĩna mahĩndĩ, kĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ ndakinyire handũ ngĩona andũ aya mara complain maybe thamaki ĩyo ĩna mahĩndĩ, tũngĩmeka atĩa? He thamaki nda introduce rĩ, ĩkoragwo ĩ nene, ũkamĩhũra icunjĩ, you get it, such that mahĩndĩ megũkorwo me minimum. Mũndũ wĩ hau wĩna kana na aretigĩra atĩ anga gatikamere ihĩndĩ, ihĩndĩ rĩao rĩgakorwo nĩ inene. Nona tũkĩ introduce icio. Kuma hau bado nĩ twa introduce ire thamaki ĩtagwo tilapia, na tũtiarĩ nayo by then tũkĩambia nayo, and people are receiving it so well. So we can say the progress is so good, na kĩoneki ndĩ nakĩo kĩnene gĩa gũgakinya harĩa wendaga. Yes, but so far no njuge the progress is so good. Nĩ njega. Ĩĩ. Aha. Kĩoneki gĩa Kariuki nĩ kĩnene, ndiũĩ kana we wĩna kĩoneki kwa ihinda rĩrĩ. Enda twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Naikuru, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Wamaina, na nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Robert, angĩkorwo nĩ ũranjigua, hihi no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria aikari a Naikuru o marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ thogora kana thũgũrĩ ya irio, na makĩria mahinda-inĩ maya gũkoretwo kana makĩria mahinda-inĩ maya gũkoretwo na thĩna mũnene wa kana thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na njĩra nene. Robert, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Nĩ atĩ tũrokire thĩinĩ wa gĩceceni kĩa ngari kĩa Mashambani, na kũrĩa tũranyitanĩra na arugi a irio gũkũ thitĩnji-inĩ, na arĩa marahũkire tene na customer ciao nene nĩ athii ũndũ ũmwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kana ngari cia matatũ, kuona gĩkĩ nĩkĩo gĩceceni kĩnene kĩa ngari cia matatũ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ĩmwe kwa ĩmwe twanjĩrie na rĩtwa, na nĩ tũrakĩona harĩ kĩndũ ũraharĩrĩria, ũtwĩre ũingĩrire thaa cigana, ũingĩraga o mũthenya thaa cigana, na hihi andũ arĩa wendagĩria kaingĩ nĩ a? Kwa marĩtwa njĩtagwo Njoroge wa Werũ, na nyingĩraga wĩra-inĩ thaa 11, na mostly tũthondekaga mandathi na thambutha. Rĩu tũkanjia wĩra ũcio tũkaũruta nginya thaa 4, na mwena-inĩ wa thambutha tũkathungũkĩria andũ arĩa me gũkũ ũguo thitĩnji. Hihi wega wa wĩra ũyũ ũkĩũruta no ũrutĩte kwa ihinda rĩrĩkũ nĩ ũrĩkũ? Wĩra ũyũ ndĩũrutĩte kwa mĩaka 5, na wega waguo nĩ atĩ self employment ndĩkoragwo na baida fixed, ũguo na nĩ ĩrĩ uhuru wayo, harĩa ũrĩrĩkĩria wĩra nĩ ũkũhota gwĩka tũũndũ tũngĩ. No challenges nĩ gũkorwo rĩu tũrutagĩra nja na tũtirĩ na shedi, no nĩtũgeragia tũkaũruta tene rĩrĩa riũa rĩtanahiũha mũno. Na hihi ta rĩu nĩ ndĩrona nĩ kĩrĩa gĩa thambutha ũrathondeka, he mũthenya ũmwe ũkũruga mĩtu ĩigana na agũri ta ihinda rĩrĩ ũũ kũrarĩ na back to school, agũri mekuo nĩ maracirĩa? Hĩndĩ ĩyo kũrarĩ back to school nĩ kũrarĩ na ihinda rĩega rĩa wĩra, no rĩu ũguo nĩ kũhorerete tondũ rĩu gũtirĩ na movement nene ya andũ. Rĩu sasa nĩ tũcokete thĩ hanini. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩnyitana na mũikari kana mũhũri ũngĩ wa biacara ũmwe gũkũ gĩceceni-inĩ gĩkĩ, na toguo kuona nĩ atĩ arĩ mĩhang'o-inĩ yake, no ngwĩhoe tu ũgarũrũke ũrore kamera kidogo, twanjĩrĩrie na marĩtwa, no twĩre ũrokaga gũkũ thaa cigana? Marĩtwa makwa njĩtagwo Lois Wachege kana wa Mũcaina, ndutaga wĩra gũkũ stage Mashambani, na ndĩ mwendia wa irio, ũguo ndĩ mũhũri biacara gũkũ, nĩ ndugaga irio, na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ wĩra tũtirona wĩ mũru, o tiga nĩ atĩ biacara ciĩ thĩ hanini, no wĩra andũ no mararĩa irio, nĩ tondũ irio no nginya andũ marĩe, nĩ tondũ icio nĩcio irio iria itũtũragia o mũthenya. Na biacara citũ nĩ tũraciruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma rĩrĩa ngari ciacokire gũkũ stage, tondũ hĩndĩ ĩyo before ngari cokete stage rĩ, biacara citũ ciarĩ njũru, no gwa thaa ici biacara citũ nĩ njega nĩ tondũ ngari citũ nĩ ciacokirio gũkũ stage, ũguo wĩra witũ nĩ tũrona wĩ mwega. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩigua, ngwĩciria onawe no ũkĩrũmaga kanyamũ kuma gũkũ thitĩnji. Baba witũ nĩ ũrũmaga kanyamũ ibanda-inĩ ici na wĩiguaga kaharĩrĩirio atĩa? Anjia na marĩtwa ũrorete harĩa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Peter Mũcema kana Shem, ngoragwo na kambuni ĩtagwo Crossline JT Sacco. Niĩ ndĩaga irio haha ibanda-inĩ ici kwa mũtumia wĩtagwo Eliza. Irio ciao nĩ classic tondũ itiraraga, nĩ irio fresh. Ũcirĩte kwa ihinda rĩrĩkũ na ũrĩ waigua ũgĩkunywo nĩ nda kana ũiguaga atĩa? Thaa ici ndĩna mĩaka 14 kuma ndanjia kũrĩa gũkũ, na ndĩrakorwo ndĩna thĩna wa mwĩrĩ. Ndĩaha mũtumia wĩtagwo Eliza Mũirũrĩ. Nĩ ngatho. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, acio nĩ amwe a arugi, ũndũ ũmwe na ona customer ũmwe wao makiuga nĩ irio ikoragwo ibacĩrĩirwo na njĩra njagĩrĩru, na kuona nĩ irio cia kĩbanda-inĩ nĩ kũmaanisha atĩ itiraraga, koguo gũtikoragwo na irio cia mũrara, na arĩi marauga matirĩ maigua na magĩkunywo nĩ nda. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ thitĩnji-inĩ ya Mashambani, gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina, mworo nĩ waku mwena wa studio. Nĩ ngatho mũno Robert nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũhe uge wa aikari acio a mwena ũcio wa Naikuru. Na ngwambĩrĩria nawe Kariũki, harĩ kaũndũ kagwetwo ga bata mũno, ũhoro wĩgiĩ ũtheru makĩria mũno rĩrĩa mũndũ arahutania na irio. Na no nyende ũtwĩre, thamaki nĩ tũĩ nĩ kĩmwe gĩa kĩndũ indo iria tugaga nĩ sensitive, hana kinya nĩ ũhoro wa irio na rĩngĩ na ũtheru, ũthingatithia ũtheru. Nĩ makinya marĩkũ ũkinyũkagia gũtigĩrĩra atĩ gũtinakinya handũ customer oka na ateta atĩ ĩhĩ niĩ ndĩragũrire thamaki kũrathi kũrathi? Okay, ikinya rĩa mbere rĩrĩa niĩ njoyaga rĩ, nĩ atĩ niĩ nĩ niĩ mwene ndĩtwaraga thoko. Na ingĩkwĩra mĩaka kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambire kwendia thamaki rĩ, niĩ nĩ njũĩ kũrora thamaki fresh na ĩrĩa ĩtarĩ fresh. So rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere. So ndetwara kũrĩa, onakorwo nĩ ngũhũra thimũ rũcinĩ njuge njigĩra kĩna na kĩna rĩ, itanarĩha no nginya ndĩcikague ciothe, no nginya ndĩikague. Kwani nĩ ũkũmĩona ũkĩmĩona nĩ ĩno na nĩ ndĩmĩũĩ rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩa? Bara ĩno. Rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere. Ikinya rĩa kerĩ rĩ, nĩ kũ make sure atĩ harĩa niĩ ndĩrarutĩra wĩra nĩ hatheru. Gacoka karĩa niĩ ngoragwo ngĩharĩria fish balls na ngĩthambĩria thamaki na ngĩka atĩa rĩ, nĩ mĩkaga sure nĩ handũ hatheru na presentable. Harĩa ndĩra store thamaki icio rĩ, bado nĩ ndĩra make sure nĩ handũ hatheru na hega. Twakinya nĩ mwena-inĩ wĩgiĩ maguta marĩa ndĩrahũthĩra gũ fry thamaki, nĩ mĩkaga sure maguta marĩa ndĩrahũthĩra nĩ maguta quality njega, mategũthiĩ matuĩke atĩ nĩ megũthũkĩra mũndũ na cholesterol na kĩ na kĩ. Hũthagĩra maguta salad. Na nga make sure ona ngĩruga namo rĩ, matirakinya handũ atĩ magatuĩka nĩ megwĩka atĩa, nĩ mekũira. So at least ona ũkĩrugĩra customer nĩ arona atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũraruga nĩ kĩndũ kĩ Kĩega. Nĩ kĩndũ kĩega, nĩ ũrahũthĩra maguta mega. Maybe mũndũ ũcio rĩrĩa happen gũka kũrora hau thĩinĩ ũkĩruta wĩra nĩ arona handũ hau nĩma nĩ handũ hatheru. So those are some of the steps that niĩ njoyaga. Yeah. Ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenya thamaki iria ũrarehe nĩ thamaki ciĩtĩkĩrĩkĩte kũrĩa ũrendia, tondũ ta ũrĩa ũtwĩrire rĩ, Kiambu rĩ, ti kũndũ ũngiuga andũ nĩ moĩ mũno ũhoro wĩgiĩ thamaki. Okay, kĩrĩa njĩkaga rĩ, most of the people arĩa ngũragĩra thamaki gũkũ Gĩkomba rĩ, nĩ andũ licensed. Ĩĩ. That is one step. Ta rĩu nĩ kũrĩ kambuni kadhaa cigĩte thamaki kũu, na nĩ andũ mena license na marũa na kĩ na kĩ, na nĩ andũ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra for a very long time, and so far ndiguaga complaints. Yeah. Wambui, we nĩ ũkoragwo na mĩtaratara ĩrĩa ũkoragwo ũgathĩkĩte, tondũ makĩria mũno we ũraruga cabaci, rĩngĩ mũndũ no age kũmenya harĩa waciruga tondũ rĩngĩ warugĩra nyũmba. Ũkoragwo ũgĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ thaa ici nĩ njũĩ ndũrutaga wĩra ũyũ wĩ wika, tondũ nĩ watwĩra rĩu ona nĩ mwambĩtie outside catering? Wĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa mwathiĩ, ona ũngĩkorwo customer ndarĩ hau atĩ nĩ ekũmenya kĩrĩa waruga nĩ kĩndũ gĩtheru, nĩ ũrathingatithia maũndũ mothe gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa watwarĩra customer nĩ kĩndũ kĩega? O kĩndũ kĩa mbere, niĩ ngĩandĩka mũndũ wĩra-inĩ wakwa rĩ, kĩndũ kĩa mbere nyambaga gwĩtia nĩ medical. Medical nĩ ĩteithagia mũno wĩra-inĩ nĩgetha kũmenya health ya mũndũ nĩ ũndũ wa customer ũcio ũrenderia. Ũrenderia. Kĩndũ kĩa kerĩ tũroraga rĩ, nĩ nyendete mũndũ mũtheru mũno. Nĩ niĩ encourage ũtheru gwakwa, na ingĩona ndũrahota gũkeep ũtheru ũrĩa niĩ ndĩrenda rĩ, nĩ Ngo ngũkũ mwena. release. Yeah. Koguo airĩtu akwa magĩũka kana arĩa tũrutaga wĩra nao rĩ, nĩ mamenyaga niĩ ha gũthera ndirĩ itherũ. Kitchen yakwa ikare ĩtheru hĩndĩ ciothe. Kĩndũ kĩu kĩngĩ tũroraga mũno nĩ maguta, ta ũrĩa Kariũki auga. Maguta mũno nĩ ũiguaga customer rĩngĩ nĩ ara complain. Ũngĩruga cabaci na maguta mena gĩko nĩ gũkuonia, tondũ rĩngĩ nĩ ĩkoragwo na ka blackish fulani, ũkamenya maguta macio nĩ macokeretwo either mararĩ ma mandathi kana ma kĩndũ. Rĩu nĩ tũgeragia mũno tũtigacokie maguta, especially chapo-inĩ na ona mandathi. Ũngĩruga kĩndũ gĩothe gĩa kũ deep fry na maguta ma gũcokera, nĩ ũkũmenya raithi mũno. Na he andũ nginya maiguaga mũnungo maguta mangĩikara, nĩ ũkũigua nginya mũnungo wa maguta. Koguo nĩ tũmĩkaga sure nĩ twaruga na maguta maguta packed maya ma cuba. Okorwo ta rĩu for example ndamua kũhũthĩra okorwo nĩ Rina, ngathi ngagũra Rina supermarket, Rina nginyanĩru, Rina ĩna ũkinyanĩru mwega. Hĩndĩ ĩno rĩu ũkũruga thambutha na indo iria ingĩ ciothe ũkũruga rĩ, ũtwĩrire customer aku rĩ nĩ andũ me nginyagia nja wa bũrũri. Wa mbere, ona tutanathi mũno, tamba ũtwĩre aya nja wa bũrũri rĩ, mũrutanaga nao kũ, ũtũmaga indo ici atĩa, tondũ nĩ irio? Okay, kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩ hũthĩra social media yakwa, nĩyo hũthĩraga kuona customers na maybe referrals. Wenderia mũndũ agakũribaĩra mũndũ ũngĩ. Haya, chapo citũ gũthiĩ nja wa bũrũri rĩ, andũ acio me nja wa bũrũri, ta rĩu ũmũthĩ ũguo ndĩ haha nĩ njũĩ nĩ ndĩrawochwo nĩ andũ me kũndũ kũnene. Mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ akwĩraga, nĩ akũhũragĩra thimũ kana agakũ WhatsApp agakwĩra, "Mũthenya fulani nĩ ndĩroka Kenya, nĩ ndĩrenda gũgathiĩ na chapo na nĩ ndũmĩtwo nĩ arata." Rĩngĩ mũndũ ũcio ũkaigua nĩ order rĩngĩ chapo ta 300 agakwĩra ũpaki ũũ no ũũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ nacio ndwarĩre arata andũ acio marĩa magakũriba kwĩ mũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũcio ũngĩ agĩũka rĩ, agoka akĩoyaga onda ingĩ nyingĩ cia gũthiĩ nacio. Yeah. Ũgũtũma indo ici ũkũruga ũmũthĩ na ũcitũme? Chapo ici cia gũthiĩ na nja rĩ, client akwĩraga tondũ ngathiĩ nacio ruga ũmũthĩ, ngathiĩ nacio rũciũ, rĩu egũthiĩ nacio ci deep freeze. Ndũngĩthiĩ na chapo ĩta deep freeze-ĩtwo, no nginya deep freeze nĩgetha ĩhote gũkinya kũrĩa ĩrathiĩ. Yeah. Na haha ũguo rĩu harĩ aya rĩ, mũndũ agũra cabaci ũmũthĩ rĩ, harĩ ũrĩ aigua cabaci ĩgĩcama kana thambutha kana ona kĩndũ kĩngĩ wa agũra kũrĩ we, wĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wamũtũmĩra hatirĩ kĩndũ gĩgakorwo gĩcenjetie? Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ tũkoragwo na ithimi iria twĩigĩire. Ta rĩu nĩ ngoragwo na gabuku nyandĩkĩire airĩtu akwa, ũkĩruga chapo 2 kg ona ũngĩriganĩrwo nĩ ũkũrora hau ũkamenya 2 kg twĩkĩraga cukari wĩigana ũũ, twĩkĩraga cumbĩ wĩigana ũũ, okorwo nĩ irenge nĩyo 2 kg wagĩrĩirwo gũthima karenge kaigana ũũ, okorwo nĩ chapo cia iria wagĩrĩirwo gwĩkĩra iria rĩigana ũũ. Koguo cabaci ĩyo hatirĩ hĩndĩ ĩgacenjia taste yayo, softness. Nĩ twendagia nginya cabaci cia iria. Yeah. No ti ciothe ciĩkĩragwo? Ti ciothe ciĩkĩragwo, nĩ customer kũringana na order ĩrĩa customer akũhe. Yeah. Aha. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩ ndereti tũgũthiĩ nayo na mbere ngĩkĩhoka atĩ o ũrĩa tũrathiĩ we wĩ hau nja no ũrathiĩ na mbere na gũthoma o kaũndũ kana maũndũ merĩ megiĩ thũgũrĩ ĩno ya irio. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩ tũracokereria na mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũcoki, no nĩ thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Muthenya wa gatano tarĩki 5 wa 9 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Siku njema huonekana asubuhi. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Get your way. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *860*281# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũre kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini, hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwigangaro Inooro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwigangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwigangaro thĩinĩ wa Inooro TV. Lani nĩ acokete ta Terminator okĩte ta mũndũ ũngĩ. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Kaũndũ na Festus Ng'ang'o thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inooro TV. Tũracokereria tũgĩconaga mĩromo tondũ rĩrĩa twaikĩria tũkamba tũkarũma kanyamũ gũkũ studio tũgacoka tũgacokereria nĩ gũkorwo ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa mũthĩ nĩ thũgũrĩ ya ũrugi na wendia wa irio na mũkĩra ũyũ niĩ ndĩna ageni erĩ Regina Kĩng'ori mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri hamwe na Jacqueline Mukami kana ĩtaga Chapati Mistress nake nĩ mũrugi wa irio. Nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ ũrugaga na ũkendia kana ũkaheo order gũkũ bũrũri na nginya nja ya bũrũri. Iria ithiaga nja ya bũrũri ithiaga atĩa irĩ irio na nĩ ithiaga mabũrũri-inĩ ta marĩkũ ũguo? Reke njuge hĩndĩ ĩrĩa order mbere gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ yamakirie tondũ mũirĩtu ũcio anjĩrire arenda gũkua cabaci thĩ nacio Germany na no hĩndĩ ndakoretwo ndanjĩrĩria koguo ngĩciria. Mwaka ũrĩkũ? 2019. Okay. Yes. Athiaga nacio Germany na nĩwe wahingũrire maitho. In as much as irio itikuĩkaga irĩ hĩu, ona andũ aingĩ nĩ megũkwĩra ndũngiuga nĩ ũra export irio irĩ hĩu. So majority of brothers na sisters aitũ arĩa menja marirayaga na rĩrĩa moka makaiga order o ũguo Bobo auga. Na rĩngĩ ũkona okorwo hihi hena andũ mara rĩrĩa moka nĩ makuaga na most of the time angĩ nĩ mangĩkoragwo no korwo nĩ marĩ mawĩra mao tondũ andũ arĩa menja mena mabiacara ũgakora andũ aya mamakuagĩra mĩrigo rĩ tondũ nĩ mũndũ ũrehoka na nĩ ũramenya akinya nĩ egũkũrehera rĩu acio nĩo. In fact nĩ nyendagĩria andũ mathiaga gũciendia tondũ nĩ makĩnjĩraga cabaci ĩmwe kuu mendagĩrio 300 ĩmwe 400 na nĩkĩo wonaga In as much as rĩngĩ makua cabaci 500 ũguo, kona andũ makĩmathekerera makĩmoragia kaĩ mwĩna thĩna mũingĩ atĩa, o nĩ maramenya kĩrĩa mareka. Na bora mũndũ nĩ akinya bei yaku ya gũkũ, enda gũthiĩ kũmĩendia na wagĩa faida yaku. Koguo ũguo nĩguo macikuaga. No tũti exportaga, nĩ wega kuga ũguo tũtikagĩrwo, tondũ ku export is a big word, but nĩ gũkua makuaga, moka magakua na nĩ ithiangĩte tu. Arĩa mokĩte magakua makoretwo mabũrũri-inĩ ta marĩkũ? Europe, nĩ Germany, UK, America nĩ ingĩ mũno mũno mũno. Africa, arĩa makorwo kũrĩa ndamakire rĩngĩ mũndũ anjĩrĩte Nigeria matirĩ mĩtu ya cabaci mĩega, koguo nĩ ngoretwo na andũ makuĩte, ngwĩciria Africa, Cameroon, Nigeria, Tanzania na Uganda every now and then, tondũ nĩ tũkĩneanaga ona mbathi-inĩ, na South Africa. Yes, na kairĩtu kerĩga gũthiĩ Namibia. Yeah, nĩ makuaga cabaci. Cabaci nĩ nyende na mũndũ ndakanakwĩra, ona mangiuga andũ nĩ maratunguha, mekũrĩa tũcirĩe na tũtige ikĩrĩo. Na rĩu rĩrĩa ũraruga cabaci ici rĩ, nĩ kĩ wĩkaga nĩgetha ũtigĩrĩre ndaheana order January kana mweri wa mbere, ũrĩa cabaci ciakwa iracama noguo igacama mweri wa gatano, mweri wa 10, nĩgetha hakorwo na ũigananu ũcio? Quantifying the recipe, o ũguo Bobo augire. Na the reason ndĩramũ back up nĩ tondũ nĩ ndĩkendete nĩ karuga cabaci. Aya nĩo marambire ndionaga magĩũka ngauga this is something, eh? Tondũ ngwĩciria tene andũ matingĩciria no ũruge cabaci na ĩkorwo ĩrĩ livelihood, na to kũrĩ we ũmenye rĩu ithuĩ tũrĩ andũ mandĩkĩte andũ, ũrĩa ũragwĩkĩra delivery, ũrĩa ũragũrĩra gas, ũrĩa ũroka gũgũthambĩria indo. So no nginya ũkorwo just like baking, ona andũ arĩa marugaga keki nĩ megũkwĩra nĩ marĩ a certain guide ya kũruga okorwo nĩ cabaci 10. Ta rĩu niĩ ngĩbundithia andũ ndĩmabundithagia na cabaci 10, tondũ njugaga ndagũbundithia 10, you can always multiply. Koguo nĩ nda quantify the recipe na nĩ ndĩrokire ũguo ndĩrona nĩ ũndũ wa demand, tondũ beside kũruga nĩ offerga virtual classes. Andũ acio me America nĩ ndĩmabundithagia kũruga, nĩ bundithĩtie andũ kadhaa. Ndĩrona ndĩmandĩkĩra ibuku. Ibuku nĩ rĩega tondũ okorwo ona ũtarĩ ho ingĩgũra ibuku, tondũ ũngĩkorwo na cookbook no ndĩmĩtigĩre kana gakwa gagatigĩra ibuku. There's so much wealth in reading. Nĩkĩo ndĩramandĩkĩire ibuku rĩa kũruga cabaci, na ndĩra andũ nĩ manjĩraga rĩna irio ingĩ, ngamera no tondũ mwamenyire nĩ ũndũ wa cabaci, ndĩraugire dedicate ibuku rĩa ultimate chapati cookbook, rĩna page hakuhĩ 100. So that's how vast kũruga cabaci kũrĩa. Tũka rĩu harĩa mbere ya tũthiĩte harĩ mũtaramu witũ, baita ũrugi-inĩ wa cabaci na irio margin icio ikoragwo ihana atĩa, ikinyaga taho ũguo? Nĩgetha tũtikohio, no Tuonire reke ngari njuge. ĩrĩa gĩkari kĩrĩa ũingĩrire nakĩo harĩa. Nĩ kwĩragwo na ndiũĩ kana no ithuĩ andũ a nyũmba na tũkĩragwo tũmenagĩrwo kĩo gitũ. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ wothe ũngĩũkĩra rũcinĩ athiĩ wĩra ũtaramũhe baida, no irio na service nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ progressive. Na ngenire rĩrĩa augire atĩ ona kũngĩgĩa thĩna ũhana atĩa no tũnyihie mĩrĩre, no no nginya tũrĩrĩa. So baida ya irio yũkaga no nginya wĩke mathabu. Kwĩ mũndũ ũngĩrora cabaci ciakwa uge kũrĩ andũ mugaga cabaci citũ nĩ cia group of schools, icio tũtingĩ afford, no ũngĩgĩkorwo na customer ũragũra cabaci arĩ o wa ngigĩ na irauma Donholm, he kaũndũ arenda gũkwĩra. Njĩraga andũ Kenyans nĩ mendete mbia ciao na quality sales. So mĩaka ĩyo 5 ndutĩte wĩra wa cabaci, ndigwĩciria no nyandĩkwo nĩ mũndũ. Yeah, to be very modest na kwaga gũtũma mũndũ one tarĩ it's anything to do with food, you can't go wrong with food. So without putting figures, I would say the profits are above Ciho. 50%. Yes. Yes. Between 2019 na 20 tuge to include nginya mwaka ũyũ tũrĩ, sales ikoretwo ikĩambatĩra kana kũrĩ rĩmwe ũkoragwo na mĩkuri sales cigaikũrũka, na ciaikũrũka nĩkĩ gĩtũmaga cikũrũke hihi? The challenges that I've had, but at the end of the day nĩ njĩraga andũ o mũndũ akoragwo na beliefs ciake individually. Thankfully rĩtwa nĩ rĩanenehire, and sometimes nĩ wega kũgweta nĩ ngoragwo ndĩ overwhelmed, na nĩkĩo njaririe ũhoro wa mechanizing. You can only do so much. Na twĩragwo ũkĩanjia kĩndũ gĩothe we nĩwe wĩ vision bearer, no ũkorwo ta ũguo Bobo augire nĩendete ũtheru fulani, na twĩragwo wĩra wĩkuo andũ a kũruta nĩguo nĩo matarĩ kuo. So kĩrĩa nyonete nĩ atĩ it can even get better, but gũcokia kĩũria gĩaku, at least Profit ĩthiĩte ĩkĩambataga. Koguo no rĩrĩa tũkona na ũngiuga challenge nĩ hĩndĩ ĩno, ta rĩu andũ, I think the only challenge ĩrĩa face andũ marugaga ngano nĩ andũ meragwo nĩ ma avoid gluten. But again, njĩraga andũ anything done hatarĩ na moderation nĩ poisonous, ona maĩ no makũrage. Koguo nĩwe understand metabolism ya mwĩrĩ waku, ũkamenya you can take but this much, yeah. Ririkana twĩka twĩgũtwara kũrĩa matũra-inĩ nakuo tũmenye onjoria icigo-inĩ itiganĩte nao marauga atĩ igũrũ rĩgiĩ biacara ĩno ya irio. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok, tũnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Wanyoike Mbũgua, nĩ aranĩirie na onjoria gĩcigo-inĩ kĩu. Tũthikĩrĩrie uge wao igũrũ rĩgiĩ biacara ĩno. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ ha stage-inĩ ya Narok, harĩa harĩ na atumia arĩa makoragwo makĩendia irio iria andũ maugaga ciendagĩrio ibanda-inĩ. Na kũringana na ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere studio-inĩ citũ cia Inooro TV, kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrenda kũnyitanĩra na mũtumia ũmwe nĩgetha atwĩre maũndũ marĩa ageragĩra na ũrĩa anjĩrĩirie wĩra ũyũ. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Damaris Wanjirũ na ndĩ mũikari wa gũkũ Naroko, gũciarwo na gũikara gũkũ Naroko. Wĩra ũyũ rĩ, ndambĩrĩirie ta mĩaka 2 kana 3 ũguo mĩthiru, kuma rĩrĩa stage yahingũrirwo, nĩguo tuokire tũkĩnyitĩra haha ũguo stage-inĩ ĩno itũ. Nĩho twendagĩria andũ irio. Tũkĩraga thaa 9 nĩgetha kũharĩrĩria irio icio, tũgoka tũkenderia madereba maitũ, tũkenderia ona ehĩtũkĩri na andũ arĩa angĩ othe megũka kũrĩa, nĩgetha magathiĩ mahũnĩte, matikagĩe na ng'aragu. Na changamoto citikĩagaga cia mũtũrĩre, cia mawĩra, ĩni. Changamoto irĩkũ ũrauga ũgeragĩra? Changamoto nĩ nyingĩ. Nĩ ũgũkora mũndũ nĩ agũcinũrire, nĩ ũgũkora mũndũ nĩ akũrumire, o maũndũ maingĩ matiagaga marĩa ma mũtũrĩre, ĩni ũguo. Na rĩrĩa tũrona gũkũ stage nĩ gũkoretwo kahinda karaya gũtarĩ na thitima, nĩ mũkoragwo nĩ muonaga ta imwe affect angĩkorwo no mwende gũkorwo mũkĩruta wĩra nginya ũtukũ? Ĩĩ, okorwo thitima no cicokio stage ĩno itũ, no twende kũruta wĩra nginya ũtukũ, tondũ mapato marĩa tũrapata rĩ, nĩ ma mũtũrĩre nĩ mũritũ thaa ici, nĩ mũritũ biũ, tondũ indo cirongererwo day and night. Na no twende tũcokerio maũndũ marĩa marĩ ho mbere, thitima cicoke, tondũ customer hihi nĩ aroka arenda gũkũrĩha na thimũ, aya ndarĩ na thimũ yake ndĩrĩ na mwaki, agakwĩra njĩkĩrĩra kamwaki kanini ngũrĩhe, ũgakĩmwĩra niĩ gũkũ stage tũtirĩ na thitima, tondũ ithuĩ twĩkagĩrĩra mĩciĩ-inĩ itũ, ĩni. Na rĩu rĩrĩa kwarĩ na thitima, no hotaga kwendia ũtukũ na ũkahota kwendia nginya rũciinĩ, no baida ĩrĩa wonaga hĩndĩ ĩyo rĩu tiyo ũrona thaa ici? Reke njuge niĩ ndirĩ ndendia ũtukũ, nyendagia rũcinĩ kuma thinacara nginya thinacara ya hwainĩ ngahinga. No nĩ kũrĩ angĩ arĩa tũkoragwo tũrutanagia nao wĩra, nĩo mokaga nĩ mendaga kũruta wĩra nginya ũtukũ no makaremwo, ta arĩa me manyũmba-inĩ, arĩa makomborete manyũmba rĩ, nĩwona nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa gũtirĩ thitima, na nĩ arenda kũruta wĩra ũcio. Rĩngĩ nĩ arutire wĩra, nĩ arugire irio icio, citirĩ cirathira, nĩ arenda kwenderia nginya customer cio ũtukũ. Nginya customer nĩ mokaga magatũria atĩrĩ, mũregaga gũtũrugĩra nginya hwainĩ nĩkĩ? No tũkamera atĩrĩ, gũtirĩ thitima, tũkũruta wĩra atĩa gũtarĩ thitima? Nĩ tũrona we nĩ ũkoragwo ũkĩrĩte tene mũno. Ũkĩraga tene nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ andũ aingĩ wendagĩria, nĩ matereba kana nĩa? Reke njuge niĩ customer ciakwa nyingĩ nĩ matereba na makanga, ona ehĩtũkĩri, to matereba na makanga, no ona ehĩtũkĩri othe nĩ customer citũ, ĩĩ. Okay, nĩ ma maybe nĩ mogwati marĩkũ ũkoragwo ũkĩgerera wĩra-inĩ ũyũ, tondũ gũtikĩrĩ wĩra ũtakĩrĩ mogwati? Gũtirĩ wĩra ũtarĩ mogwati. Rĩu ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho rĩ, nĩ gũkĩra kũu ũtukũ, gũkĩra ũtukũ ũcio wa thaa 9 rĩ, nona nginya nĩ ũraigua guoya, ĩni. Na nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ya irio mũno ũrugaga gũkũ? Ndugaga ngima, ndugaga mũcere, pilau, na ngaruga cabaci na mũkimo na ĩĩ. Sawa, Mũriũki, nĩ wakĩiguĩra ũyũ nĩ mũtumia ũmwe ũkoretwo agĩũkĩra ũtukũ mũno kũharĩrĩria irio ici nĩgetha andũ arĩa marahĩtũkĩra na arĩa makĩrutaga wĩra stage-inĩ ya Narok monage kĩndũ gĩa kũrĩa, aingĩ marĩ matereba na makanga. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ reke tũnyitanĩre na ũngĩ haha ũrĩa ũrakorwo nake arutagwo wĩra ũyũ, nĩgetha nake atwerethere maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera. Hebu tunaona hata wewe unafanya hii kazi, tuambie majina yako na utuambie hii kazi ulianza lini na changamoto ile unapitia na ile ile kitu unapatanga. Kwa majina naitwa Lea. Niko tu hapa stage. Changamoto ya hapa stage sana ni stima, hatuna stima. Sasa sometimes usiku hatuwezi fanya kazi usiku kwa sababu ya stima, ni giza sana. Faida kidogo tunapata hapa, tunashukuru Mungu juu imesaidia watoto. Na tunashukuru sana. Mkanga saa ngapi ndio kuja? Mimi na mkanga saa 12 nakuja stage na ngangana hadi saa 12. Unasema kama kungekuwa na stima wewe ungekuwa unaendelea kufanya hivi? Mimi kama stima ingekuwa stage ningekuwa nafunga kazi yangu saa 3 ya jioni. Juu kwenda mapema kwa nyumba saa 12 hakuna kitu inasaidia. Na sisi bado ni wadogo, tunafaa kufanya kazi kwa mkono. So wewe unasaidia watoto wako? Mimi nasaidia watoto wangu, mimi niko na watoto ndio na stafutia hapa. Muriuki ni mwakeigua uria atumia marakiuga mathina maria makoragwo makigerera na maingi marauga ati ni gukira gatene nikuo gukoretwo kuri thina kurio na uhoro uyu wa thitima kuona stage ino kuma riria yakirwo ni kwari na thitima no kahinda gakuhi ka mwaka umwe thitima ni ciagire undu uria maugite ni uratuma nginya wira wao rimwe urugame na riu ndire na undu ungitiga gucokia mwaro kuri inyui na handu-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti ya Narok ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbugua. Thengi mũno Wanyoike, okorwo nĩ harĩ ũndũ ũnyitithanagia andũ handũ hothe thĩinĩ wa thĩ nĩ indo igĩrĩ, irio na nginya nyĩmbo. Na tũgĩcokereria Regina, ngwenda ũgerie gũtũtarĩria tondũ kũrĩ matũra-inĩ anjoria aingĩ arĩa tuona makĩruta wĩra nĩ ũrona nĩ arĩa mokaga makara indo ciao handũ hakuhĩ na thitĩnji, hakuhĩ na thoko, makahũra biacara yao hwainĩ makainũka. Mũndũ ũrĩ biacara-inĩ ĩno ya ũrugi na nĩ amĩkĩrĩire mũno na nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra, angĩka atĩa nĩgetha biacara ĩno ndĩgathire na nĩgetha ahotage nginya kũrĩha igoti ũndũ ĩgũtuĩka biacara ĩrũgamĩtie? Nĩ kĩũria kĩega. Na mostly biacara o yothe twamĩambagia nĩgetha tũhote kũrĩa na kũnyua na tũhote gũikara, livelihood. No ũngĩkorwo na vision nene rĩ, biacara ĩyo no wende ĩkũrakũre makĩria. Wa mbere biacara ĩyo nĩ ũkwenda kũmĩregister na no wambie business name tondũ especially mũndũ ũkũrĩtie rĩtwa rĩtwa ũguo Bobo na Chapati Mistress makũrĩtie rĩtwa, nĩ wega kũregister. Na registration ĩrĩa nini biũ ĩkoragwo business name ĩrĩa ĩrĩhagwo below 1000, I guess nĩ kĩndũ 900. Na mũndũ no athiĩ na mbere nginya ĩkĩre limited company andĩke andũ. No igua nĩ maria ũhoro wa standardization atĩ mũndũ nĩ ekũhota kũrehe andũ rĩngĩ atĩtio cabaci ta 1000 na ahote kũmera gĩkĩ nĩkĩo gĩthimi na othe mahote kũruga cabaci ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo mostly nĩ ũndũ wa gwĩka standardization rĩ, nĩ wĩra ũngĩhota gũkũrio makĩria. Nĩ tuona onaguo wĩra ũyũ no ũkorwo na machineries, koguo nĩ wĩra ũngĩkũra makĩria na mũndũ ahote kũrĩha magoti na ahote kũnenehia makĩria. Remember ũrĩa mũndũ arahota kuona mbeca nyingĩ na aratuĩka visible, nĩ important gwĩkĩra record keeping. Ke twarie ũhoro wa records tondũ nĩ nyonaga andũ biacara ĩkĩambia ndĩkoragwo na records. Na nĩ ndakena nĩ gũkorwo atĩ Chapati Mistress nĩ ekũhota kũmenya profit margin yake, koguo nĩ ahotaga gwĩka ithabu wega. At the end of the day, the least you can do nĩ kuoya gabuku uge ngũrire mũtu ũigana atĩa, maguta, labor, wĩke ithabu rĩu ndendia cabaci ici. Kau nĩ very important, but as you grow, koguo ndeciria na mĩaka 5 nĩ ngũmũria kana nĩ arĩ accounting software nĩ ũgũtwĩra. As you grow rĩu nĩ hekwenda rĩu ũthiĩ nginya that level atĩ wĩna accounting software nĩ ũrahota gwĩkĩra mabuku maku harĩa na nĩgetha nginya rĩrĩa ũkĩenda credit ta rĩu ũngĩthiĩ bengi makũragia where are your records, nĩ marenda kuona profit and loss yaku na nĩ marenda kuona faida yaku ĩrĩa wona nĩgetha ũkĩmetia mirioni ĩyo ya kũgũra machinery rĩ, nĩ mekũmenya atĩ mirioni ĩyo nĩ ĩgũcoka na nĩ ũrĩonaga faida yaku. Na nĩ kũrĩ bookkeeping cia mbeca cia biacara ya micro SMSs tondũ mostly andũ meciragia maiga bookkeeping rĩ nĩ kĩndũ very expensive. Kũrĩ software ta My Accurate Books which are very cheap na mangĩhota kũhũthĩra. Koguo mũndũ no athiĩ that route nĩgetha akũrie wĩra akona records. No ũndũ njugaga ũhoro wa biacara ũtangĩaga kũ understand numbers ciaku ndũngĩkũria wĩra. Tondũ ndũmenya nĩkĩĩ kĩrorĩra ha, nĩkĩĩ kĩrokĩra ha, nĩkĩĩ kĩraingĩrĩra ha, nĩkĩĩ kĩrorĩra. Na nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria rĩrĩa tuma na kũrĩa mũndũ angĩka atĩa cost cutting. First of all, no mũhaka ũmenye namba ciaku na ũmenye mũtu ũyũ rĩ, ndagũra supermarket rĩ, uma ciringi 250, no ndathiĩ ndagũra kũrĩa wholesale na mbĩrũ rĩ, ũraima mbeca ta ici. Rĩu hau nĩho ũhotaga kũ make decisions icio nĩgetha baida yaku yongongerereke. Yes. Harĩ kaũndũ kangĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩtũtara in business kana thĩinĩ wa biacara rĩ, andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ o ene kwĩrĩha mũndũ ũcio rĩu ũraruta wĩra ũcio, na tondũ ũrugi labor nĩ yaku we mwene, nĩ ũkũrĩhĩra even skill ĩrĩa wĩnayo, skill ĩrĩa ũakwaĩte na mathaa marĩa ũrahũthĩra, tondũ andũ aingĩ marĩhagia nĩ ndathondeka kĩndũ gĩkĩ, ngendia kĩndũ kĩu, no we gũtirĩ kĩndũ ũretigĩria as a person waruta wĩra ũcio. Mũndũ wĩ biacara-inĩ agĩrĩire kũrongoreria maũndũ marĩkũ nĩgetha amenye ekwĩrĩha atĩa? Nĩguo, na nĩ hega no ũthiĩ ũgakora ta rĩu ingĩmoria kana nĩ merĩhaga, mũndũ ekuga nderĩhaga, no nyũmba nĩ arĩhaga na akarĩhĩra ciana thukuru na akarĩa na akanyua na aruta mbeca icio kuma biacara-inĩ. Koguo at the end of the day nĩ harĩa hatarĩ na defined figure araruta harĩa, no nĩ aramĩruta every day. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩ, nĩgetha ũhote kwĩrĩha na ũkorwo wĩ comfortable, no mũhaka wambe wĩke budget ĩrĩa ũrenda. Noguo tarĩu Mbũmbũ nĩ aigire atĩ cabaci nĩ cihete kĩrĩa ndĩrendaga. Nona koguo ngwĩciria kĩu arendaga rĩ, na no magĩtwĩre rĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ gũikara nyũmba njegega, nĩ gũtwara mwana handũ hegega, nĩ gũtwarithia ngari. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya haha nĩho ndĩrenda, nĩgetha ũhote kũrehe ũndũ ũcio wĩra-inĩ na nĩgetha wĩ separate kuma biacara-inĩ ĩno. Ndũgathiĩ ũkona nguo ũkaiga nengere ĩno na nĩ 5,000 na ũraciruta harĩa he biacara-inĩ. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ-define o mweri rĩ, ndĩrutaga 20,000 kana ndĩrutaga 10,000 kuma biacara-inĩ ĩrĩkũ ĩno, na mbeca ici rĩ, ndĩcirutaga Saturday, Saturday ngaruta 5,000, ĩno ĩngĩ 5,000, ĩno ĩngĩ 5,000, ngaci separate, ngaciĩkĩra akaunti ĩngĩ na ngahũthĩra, tondũ andũ nĩ hau separation ĩyo nĩyo ĩremaga. Na atĩ na mũndũ nĩ egũka akwĩre atĩrĩ, atĩ mwana atĩ ndĩrenda 5,000, ũkamũkombithia na ũramũkombithia mbeca cia wĩra. Mbeca cia wĩra ũgaci separate na ici ciaku personal, na rĩrĩa wona buying, ũkageria, tondũ ũgĩthondeka wĩra no mũhaka ũkorwo wĩ very disciplined, ũgacieheranĩria nĩgetha wĩra ũkũre nawe ũgakorwo ũkĩmonitor mbeca iria ũraruta thĩinĩ wa wĩra waku. In terms of expansion kana kwaramia biacara ĩno rĩ, biacara ĩrĩa ya irio, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩire kũrongoreria nĩgetha a expand? Tondũ wa expand rĩu no station ya kũrugĩra nĩ uma harĩa ũrĩ, nĩ athiĩ rĩu handũ hangĩ na ũrenda standards cihanane na ciganane. Nĩguo, ta rĩu ngwĩciria rĩngĩ marugagĩra nyũmba nĩ megũtwĩra, no biacara ĩno ũkĩenda kũmĩkũria rĩngĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ rent, ũthiĩ ũhingũre handũ hangĩ, wĩkĩre metha, na nĩwona nĩ kĩndũ kĩrenda ũtheru mũingĩ mũno, maĩ maingĩ, thitima, rĩngĩ macinarĩ, no mũhaka wĩkĩre ithabu rĩu wega kahora. Na what I encourage mũndũ ũrakũria wĩra, no ũthiĩ the borrowing way ya funding ĩrĩa mũndũ, na kwĩ njĩra nyingĩ, kwĩ sacco, na sacco mũndũ ndokĩra mũthenya ũmwe akaiga ndathiĩ gũkomba sacco, no mũhaka ũkorwo savĩte. Koguo nĩ kaũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũ anticipatĩte for some time nĩgetha wĩbange. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩhota gwĩka mwega biũ nĩ ũhoro wa gwĩbanga o kahora, atĩ ũndũ ũyũ rĩ, nĩ ndĩrenda gwĩka January next year 2026, no nyende kwaga kũrugagĩra haha, ndugagĩre handũ hangĩ hanenanene. Koguo rĩ, handũ hau hanenanene rĩ, nĩ cost irĩkũ cirendekana? Ndĩrenda kũgũra metha ĩngĩ, ndĩrenda gwĩka ona ndĩrenda kũgũra freezer kĩ, ũgeka tũthabu tũu twaku wega, ũkaiga rĩu wĩra ũyũ wakwa rĩ, nĩgetha hote kuona 200,000 ici cia expansion rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? No nyendie cabaci 50 makĩria, no njĩke ona makĩria, no ngombe. Rĩu ũka make decision icio. Nĩguo ndĩraiga atĩrĩ, numbers, ũrĩa ũreka mathabu maku nĩ very important nĩgetha ũhote kũ make decision ta ĩyo. Ĩĩ. Ah, mbere ya tũikĩirie, Jacqueline, reke njũke harĩ we. Between mwaka ũcio wa 2019 na haha tũrĩ rĩ, nĩ koritũ karĩkũ hĩtũkĩire nako gatũmire hihi wĩcirie kerĩ igũrũ rĩgiĩ biacara ĩno? 2019 ndanjĩrĩirie, ndarugire October, November, December, January, February, March, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ andũ maramenya and andũ manjia kuona aya. In fact, ndirikana andũ moragia ũkoragwo kũ, nĩ ũrĩ mũkawa, tondũ marigwo atĩrĩ wanjia gũ post all of a sudden. Ndaingĩrire, ngwĩciria Twitter nĩho ndanjĩrĩirie, na nĩ nyendaga kuga ũguo mũno tondũ ndaingĩrire 2013 no ndanjirie kũ post cabaci 2019. Yeah, rĩu nĩ ndonire reception yarĩ njega, arabu andũ makĩona ndĩ consistent. Then COVID ĩgĩũka, gũcerera cũcũ Mũrang'a, tũkĩhingĩrĩrio. Ndeciragia nĩ jokes, koguo tũgĩikara kũu ngĩũria cũcũ, na nĩ ndĩmũgeithia tũkĩrĩkia, cũcũ hihi no nĩme? Na tũkĩanji kũrĩmarĩma twetereirio tũkĩhingũrĩrwo. No ndĩ kũu andũ nĩ manjirie bado kũhũrĩra thimũ, na hĩndĩ ĩyo nĩyo ndonire kumbe rĩu ũyũ nĩ wĩra njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩ take serious. Ndĩ o gĩcagi ngĩanji kũrugaga cabaci ngamaneanĩra, na njikarĩte ũguo ngĩona hĩ koguo, tondũ cabaci ti indo igũthũkĩra njĩra, na no makĩendaga indo cia mũgũnda ta ndũma na nyeni iria ndarĩmaga. Arabu ndacoka rĩu nĩrĩo ndonire no nginya register biacara yakwa, na nikĩo njĩraga andũ na magĩtheka makiuga mistress nĩ rĩtwa registered. I did the name registration and then I did now the certificate ĩyo kugaga, which is a very good start ya ngiri, arabu ũgakĩrĩha icio ingĩ 10 ũkaheo certificate, business registration. So challenge hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndonete ta wĩra ndakĩhinga, no noguo ndategemeagĩra, but actually it was my turn around, tondũ rĩu ndoka na nda take that nginya gũgĩetha logo, trademarking it. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ingiuga harĩ na ũritũ. Next on imekuwa tu anything I learn on the job. Yes. Kabisa. Tũikire ũkinya hau tũkinyĩte nĩgetha tũkũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũgũkũrehera ona cihanda thaa 7 cia mĩaraho. Twambe tũrume cabaci cigana ũna, tũcoke tũcokererie. Introducing Wigo, your trusted ride, the ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. A 100% transaction fee ukitransact na any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ngwiraga kirema kani kigarire weterire mũraibũ ũrĩkũ oke akũbe kĩra kĩa ũrĩmi ĩno nĩ mbembe tondũ wana tarĩ kĩraibũ kaca uma tũthiĩ ngũtware ũthiĩ ũkone na ũthome atĩ warĩma na ũngĩ nĩ ta kũringa kĩongo kĩa ũkia na nyundo. Twenda kũmũnyita ũgeni show itũ ya Central Kenya National Show kũrĩa gwitũ Kabirũ-inĩ Nyĩrĩ. Show ĩkambĩrĩria tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Marĩhi namo nĩ mabacĩrĩre na tondũ mũgĩ nĩ mũtare, ũkai twĩyonere na tũthome ũrĩmi wa mahiũ na mĩmera, mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre. Nĩwona magĩtũmire kũrĩma irio cia ihinda inini atĩ tondũ mbura nĩ yanyihire rĩera rĩathũka na tũĩ tũnini tũtũmĩro wega, koguo na rĩrĩa gũgũthuthua rĩ mũndũ tokũgetha maĩ mau ahande rũnyeni. Na niĩ ndĩraugire ngũre tĩri ta mũthũa na njikare ndĩo manyanga. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Lads Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda kwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũgarũrĩre. Wĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 95,000 na kuo Jagudo Road tũga 395,000. 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Gavana Barchok na mũrunawe wa tene wa Ngamati kũrũgamio mbaũ-inĩ nĩ ungumania. One student had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu Hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. Mũrutwo ũmwe gũikio ngono agĩcukĩrwo kũũraga mũrunawe igũrũ rĩa ũtheru wa kĩoro. Mũtĩ ũcio wanjũragĩra ciana igĩrĩ na ciana nyũmba momoka rĩu thaa ici ngũthiĩ gũkoma kũ na ciana thirikari menya ũrĩa igwĩka. Ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe gũkua thutha wa mũtĩ kũgwĩra nyũmba yao Mwea. Na arutwo na aciari yunivasĩtĩ-inĩ wa Chuka kũhũmũka thutha wa ngombo cia HELB kũmakinyĩra. Andũ maratiga meciria mao mũciĩ na magakuĩrwo meciria nĩ mũndũ na makaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte rĩ nĩguo mũndũ ũcio aratũtarĩria. Kare tũkĩmenyaga ndini tĩ yatũbire igũrũ tũkathiĩ igũrũ na ciĩko ciitũ itũrũthaga twĩ gũkũ nthĩ. Mũndũ ehingaga akĩhotaga kũhoya no ndũngĩrwo ndũkarĩe mweri mũgima ũremwo nĩ gũkĩra harĩa ũrĩ ona mahoya ndũngĩhota. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Nakuru, The Great Nyuki. Hũrĩre namba ĩno nayo nayo 0790 300 300. Nĩ twacokereria na rĩrĩ arĩ rĩa tũrathiĩ na mbere na ndereti ya ĩgiĩ thũgũrĩ ya irio gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki, na nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkunga, mwaro nĩ waku. Ici nĩcio biacara iria citũirie andũ aingĩ arĩa meyandĩkĩte mawĩra kumĩra harĩa harĩ andũ na gũtigĩrĩra ndanahũta na mũthii wothe ũrauma thitĩji gũthiĩ handũ hangĩ kana ũrauma handũ hangĩ gũka stage nĩ arũma kanyamũ ndagagĩthiĩ enda theri, na koguo harĩo nĩho monaga kĩng'oto boco wa o mũthenya. Thaa ici ndĩ gũkũ stage ya Gĩkũyũ na haha ũguo harĩ arĩa mendagia sausage, harĩ arĩa mendagia thambutha ma mĩtungo na maũndũ maingĩ. Tũtũmbie na rĩtwa rĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ, biacara ĩno wanjĩrĩirie rĩ na nĩ gũteithĩtie? Njĩtagwo Paul Ngugi, mũikari wa Gĩkũyũ. Biacara ĩno ndambĩrĩirie kuma ndaima high school. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire gũtirĩ wĩra mũiganu kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ngĩona nĩ ngwambĩrĩria kawĩra karĩa ndĩrĩnyitagĩrĩra mũciĩ wakwa na karĩa ndĩrĩonaga kaũndũ ga kũndwarithia na mbere. Ndambĩrĩirie na 3,000 iria ndarĩ nacio after the nĩgetha mahote gũcoka rũciũ. No mũhaka ũkorwo na indo njega na ũkorwo na indo fresh na ũgacibanga wega nagetha nginya customer akĩhĩtũka ũguo ĩ akagucĩrĩrio nĩcio nagetha akahota kũrũma kanyamũ. Na no wende hihi gũcenjia biacara ĩno wambambatĩre, kana hihi kĩrĩa wonaga thaa ici nĩ ũiganĩire no wende kũũtheremia makĩria na kũhingũra tũngĩ tũingĩ handũ? Ĩĩ, mũtũrĩre ũngĩagĩra rĩ no nyende kwandandũra njige mũkawa mũnene ũrĩa ngũhotithia ũkũria na nyandĩke andũ angĩ aingĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ, tũgerie kũnina Tugerie kwandĩka andũ aingĩ wĩra arĩa matarĩ mawĩra. Nĩ thengio mũno. Kuma ũyũ wa kwendia sausage, matumbĩ, smocha, harĩ arĩa angĩ nao marandia mĩtungo, ndũma na indo nyingĩ cia gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ndarĩ ndatheri. Reke tũthiĩ twarĩrie ũngĩ nake ũrendia kĩndũ kĩngĩ tũigue hitho yake ya biacara. Nĩ biacara o ta iria ingĩ tondũ gũtirĩ ciringi yoneka ĩkoragwo ĩtangathĩte kũrĩa yonekire, na nĩkĩo ahũri biacara aya makoragwo mearĩte raini haha metereire ũrĩa wothe ũrahĩtũka nĩguo agũre kĩrĩa marendia. Wĩtagwo atĩa? Wĩra ũyũ wambĩrĩirie rĩ na wambĩrĩirie nĩkĩ? Njĩtagwo Alice na wĩra ũyũ ndambĩte mĩaka 10 mĩthiru, na wĩra ũyũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ngahota kwĩyakĩra nyũmba, na ngahota kũ-face mabataro makwa mothe itekũĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ĩ tondũ ndĩ mũhonoku. Wanjĩrĩirie na mbeca cigana? Na Ndanjirie na hihi 2,000. nĩ ũkoragwo ũgĩka maũndũ mena ũtiganu kũgucĩrĩria agũri aku? Ĩ ndĩmagucagĩrĩria nĩ tondũ wa kũrehe mĩtungo fresh na mĩtungo mĩũmũ na mĩtungo soft, koguo customer kĩrĩa gĩothe arenda ngamũnengere. Na nĩ ũrĩ na matanya hihi ma gũgathama kana gũtigania wĩra ũyũ ũthiĩ wĩra ũngĩ wĩ igũrũ kana? Aca, ndirĩ na matanya ma gũthama wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩra ũyũ ti wĩra mũritũ, na indo ici tũticigĩraga kũraihu, tũgĩraga thoko na mũndũ nĩ tũhũraga thimũ tũkareherwo mĩtungo, koguo ti wĩra mũru. No ũhingũre riko rĩngĩ handũ hangĩ gũtheremia wĩra waku? Ĩ no ũhingũre ingĩona handũ hangĩ stage ĩno ararĩka rĩ, no ũhingũre handũ hangĩ nyandĩke mũndũ ũngĩ nake akonaga ũteithio. Rĩu gwĩka ũguo ĩ, ndĩcagũrĩre mũtungo ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩa na mũhũri wakwa wa mbica nĩguo tũgũkorwo na ithuĩ tũgĩkũria wĩra ũyũ tondũ na ithuĩ tikĩo kĩrĩ haha. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kikuyu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ĩno rĩ, reke ũhiũhie ũyũ, reke wone. As nyita rĩu ta tũhe mũtungo. Gĩkunga mena mũcoki maugire ithuĩ tũhũte o mahũne, no gũtirĩ ũndũ tũkuga nĩ tondũ thutha wa haha nĩ njũĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ikereka kana nĩ niĩ rĩu ngũkorwo ngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ngorwo ngĩrĩa mũcoki akĩinũka. Noigua kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu onjoria acio magĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa magereire. Hihi werĩ nĩ ũiguaga andũ ethĩ makiuga mũno kana andũ arĩa marĩ biacara-inĩ o mũndũ nĩ akoragwo akiuga harĩ hanini harĩa mahinyĩrĩirio nĩ thirikari, na we wĩta mwonjoria kaunti-inĩ ya Kiambu mũndũ gwĩtwo Samson, hihi ũkuona tarĩ atĩa thirikari ĩngĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ ĩranyitĩrĩra andũ ta inyuĩ arĩa marageria kwĩyaka, ti gweterera gwetha wĩra wa kwandĩkwo, ti gweterera kũreherwo, no nĩ gweterera kana nĩ mũrageria gũkorwo mũkĩyaka? Okay, kĩndũ kĩmwe nĩ ingĩhoya thirikari, thayũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno. Na nĩ ngũririkana ta hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano, most of the businesses were affected. Na korwo at least no kũgĩa thayũ thĩinĩ wa bũrũri, ithuĩ andũ a biacara nini no tũhote kũruta wĩra, because we have nowhere tũra expect atĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩre mũcara hĩndĩ ĩrĩa twaga kũingĩra wĩra. So if the conducive environment can be there, no tũhote kũruta wĩra wega biũ. Yeah. Bobo. Okay, niĩ ũndũ ũmwe ingĩhoya thirikari ĩno itũ ya Kenya nĩ kwamba gũtũnyihĩria magoti nĩgetha tũhote ona kwendia kĩrĩa tũrendia. Ta nĩ ũguo nyendagia cabaci, nĩ nyendagia irio, rĩmwe nĩ ũkoraga customers arĩa tũrenderia nĩ mara complain bei, no ũrendia kĩndũ gĩaku bei ĩyo ya igũrũ nĩgetha ũhote we mwenyewe kuona baida, tondũ ndũngĩkĩendia kĩndũ ũthiĩ hathara ũkenie mũndũ, ũkoragwo ũkĩruta wĩra wa zero. Koguo niĩ hakwa ingĩhoya igoti. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno kũrĩa nja, na nĩ tũkoretwo tũkĩigua andũ aingĩ ethĩ makiuga atĩ gũtirĩ na mawĩra, na kwa ihinda rĩrĩ, kwa mũhiano ta ihinda rĩrĩ, thirikari ya Kenya Kwanza ĩrakorwo ĩkĩnina mĩaka 3, na ũgakorwo ũkĩona aingĩ mũno nĩ marakaya makiuga atĩ thirikari nĩ yaremirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmathondekera mĩeke ya mawĩra. Nĩ kũrĩ na mweke ũcio wa andũ ethĩ gũkorwo o ene magĩthondekera mawĩra na gũtiga kũhũthia mawĩra marĩa hihi mangĩona ta matarĩ mawĩra mangĩruta o? Hau nĩ ma no ngũ support, tondũ o ta ũrĩa ngwĩrire niĩ kuma harĩa ndambirie rĩ, ndiambirie na kĩgĩna kĩu kĩnene, ndambirie ona tũbeca tũnini, and so far nginya harĩa nginyĩte rĩ, nĩ ngwĩrire the extent that I am, ndambirie na capital ya ngiri kĩndũ 15 kana less than 10, ũgakorwo maybe ona nĩtũroya mũrigo wa makĩria ma ngiri 50, and I can guarantee you the return is so good. So mũndũ ndabatiĩ gũkinya handũ akinye atĩ nĩegũkinya mũico one tondũ gũtirĩ na mawĩra rĩ, atĩ nĩegũkua ngoro aige hĩndĩ kũruta wĩra ũyũ tondũ ũhana ũhana ũhana. Na ndĩmwĩre tũmawĩra tũngĩ andũ mahanaga ta maranyarara kana makona ta tũrĩ mbeca rĩ, twĩ mbeca mũno. Mũndũ ũcio ũrona hau ũrendia cabaci, Nĩ onaga kanyamu. Na nĩ njũĩ andũ aya marendagia cabaci nĩ aira ũhoro ũcio. Mũndũ ũcio wĩ hau ũrathiĩ akaruga gĩtheri akoka akenderia andũ, nĩ onaga mbeca. Mũndũ ũcio wĩna gathoko hau nĩ onaga mbia. So mũndũ ndabatiĩ gũkinya handũ aige atĩ gũtirĩ na mbeca. Na angĩkorwo no aingĩre gĩkombe ĩno, ndũngĩaga kĩndũ ũngĩoya ũgatwara harĩa ũikaraga na ũkendia Ũkendia. na ũkona kanyamũ. Don't worry na ũrĩa andũ mekuga, aca, tondũ ta rĩu ndaniĩ rĩ, rĩngĩ wĩra ta ũndutaga wa thamaki, nĩ ũgũthiĩ igua mũndũ aiga ta rĩu rĩngĩ tũtue rĩngĩ nyuma thoko ndahape nĩ kũingĩra ngari akondi kuoya mũrigo mũnene, ũkaigua rĩngĩ mũndũ akiuga na nasikia hii gari ikinuka samaki. No rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ũngĩkinya handũ woe ũndũ ũcio na negativity rĩ, Negativity, ha. Ai, we ũgũtigwo wĩ kũu. But ũngĩaga gũkuania ũrĩa andũ mekuga na we ũkorwo atĩ we nĩ ũndũ ũramenya kĩrĩa ũrakinyĩra harĩa rĩ, wage gũkuania andũ, yeah, you'll go far. Yeah. Nĩ ngatho mũno, na tondũ nĩ njũĩ ndigũcoka harĩ we rĩngĩ rĩ, ndũkĩre mwĩroreri ciugo ciaku cia mũico tũgĩtiriha nawe. Ah, mwĩroreri wakwa, niĩ no nyambe njokerie customer ciakwa ciothe ngatho, tondũ gũkinya harĩa tũkinyĩte, it have taken their hand. No ndĩmacokerie ngatho imwe nyingĩ mũno, na bado ndĩkĩmũcokerie ngatho nĩ gũtũhe platform ĩno. Nĩma. Twakena. Njoke njokere kiugo kĩngĩ njuge tũkoragwo harĩa rũkĩte harĩa Kĩrigiti, hau Kĩrigiti roundabout nĩho nyendagĩria, na no guarantee customer ciakwa atĩ niĩ ndĩmaheaga kĩndũ very fresh, kĩndũ quality njega and all that. Yeah, na mũndũ ũngĩenda kũnjĩtia thamaki, namba yakwa nĩ 0791 34 11 63. Kĩrigiti roundabout nĩho twĩ located. Yeah. Nĩ ngatho mũno, Wambui. Nĩ gũtiriha tũratiriha mwena ũyũ, na no nyende hihi ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ wĩna hau nja, mũndũ rĩngĩ ũretha wĩra, mũndũ ũrarigwo harĩa ekwambĩrĩria. To nginya akorwo nĩ gwetha aretha wĩra wa kwandĩkwo kana nĩ ũndũ angĩka hihi we mwene, ũkorwo ũkĩmwarĩria we wĩ ta mũndũ ũkoretwo biacara-inĩ na mũndũ wĩyandĩkĩte. Niĩ thengio mũno, Wambui. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri wakwa kana mũndũ ũcio wĩna hau nja ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte rĩ, kana sana sana nĩ nyendete kwarĩria single mother, tondũ ndĩ ũmwe wao, na he hĩndĩ ndakinyĩte ngaigua ndĩmenete, ngaigua ndĩnyararĩte tondũ nĩ ndamenwo na hau. No ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ ũcio ũtigĩtwo na hau kana ũmenetwo nĩ mũndũ rĩ, niĩ ingĩenda tu gũkũ encourage ũmũthĩ ũyũ, anjia na kĩu wĩnakĩo. Tiga kuga ngwendaga kũiga kawĩra no ndirĩ, ndĩrabatara stock ya ngiri 50 no ndirĩ. Anjia na kĩu wĩnakĩo. Hoya karũgĩo ka neighbor, okorwo nĩ cabaci, anjia kũruga cabaci kana mandathi hau nja, na wanjie na indo icio cia kũhoya, na Ngai nĩ athiaga arathimĩte wĩra wa moko maku, yeah. Aha, nĩ ngatho mũno. Ciugo cia mũthia nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũcoki. Okay, ciugo cia mũthia ingĩenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũ encourage that, reke ni encourage makĩria single mother. Nĩ nyendaga kũ emphasize na single mothers na single fathers atĩ ũgaikaraga wĩĩtĩkĩrĩte, ona waigua nĩ wamenwo kana waigua kĩrĩa wanjĩrĩria gwĩka nĩ ũraigua nĩ kĩracoka thĩ, just encourage yourself. Kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kũmũ encourage nĩ networking. Niĩ nĩ emphasizaga mũno na networking, tondũ niĩ nĩyo ĩndeithĩtie. Korwo ti networking na Ngai kũingĩrĩra gatagatĩ, ndiũĩ harĩa ingĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Alafu nĩ ingĩenda kũmwĩra mũndũ wothe ũngĩbatara kũ order chapo kana irio, kana ũngĩkorwo wĩna event no wende mbũmbũ wa chapo, kambuni ĩno itũ ĩkũrugĩre, namba citũ cia thimũ nĩ 0719 313 003. Alafu no ũtwethe mwena wa Facebook, mbũmbũ wa chapo, TikTok nĩ mbũmbũ wa chapo, YouTube nĩ mbũmbũ wa chapo, na Instagram nĩ mbũmbũ wa chapo. Thengio mũno. Nĩ ngatho mũno, na nĩ twacokia ngatho mũndũ ũgwĩtwo Samson Kariũki kuma mwena kũrĩa mwena wa Kiambu, na mĩrĩ wa mbũi kana mbũmbũ wa chapo, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa studio citũ. Nĩ tũĩ nĩ mathaa manyu tũkorirwo tũkĩoya, no mwetĩkĩra gũka na nĩgetha tũkorwo tũkĩgayana na tũkorwo tũgĩteithania njĩra itiganĩte cia ũrĩa mũndũ angĩyaka we mwene ategweterera o rĩrĩa arĩona wĩra, makĩria mũno thũgũrĩ-inĩ ĩno ya irio gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ twacokia ngatho mũno, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki, nĩgetha na niĩ thiĩ riko ngarĩe. Mũcoki, mwaro nĩ waku. Wambui, tũkĩrĩkĩrĩria mũkĩra ũyũ wa studio na ageni arĩa twĩ nao haha, ndĩramanyithio twambe tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ, tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Kamũkwa, nĩgetha tũmenyithie uge wa onjoria, tũcoke tũcokererie tũgĩtiriha. Ngatho cia mwanya muno, Mũriũki mũrĩ na Wambui, na nĩ matoguo watarĩria. Ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩrongoreria kũrora ũhoro wĩgainie na thũgũrĩ ya wendia wa irio, na ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa endia a irio gũkũ mwena ũyũ wa Kawangware. Hihi no ũkuhĩrĩria haha wanjĩtie na rĩtwa, twĩre wĩtagwo atĩa na thũgũrĩ wa wendia wa irio ũragũtwara atĩa? Njĩtagwo Njeri kana nyina Asko, gũkũ manjĩtaga Asko. Thũgũrĩ wa irio cina goro mũno tũkĩgũra kũrĩa tũragũra matuka-inĩ, ona thoko indo cina goro mũno, na rĩu ningĩ ũgoka twatua kwendia nakuo gũgakorwo gwĩ thĩ mũno, tondũ uchumi Wĩ igũrũ mũno. Andũ arĩa tũthiraga nao nĩ andũ aya ngari na tarĩu maguta me igũrũ. Ũguo maguta mathiĩ igũrũ maga kuona mbeca kũrĩa ngari-inĩ nĩ ũgũkora nĩ marĩire rĩngĩ nĩ maremirwo nĩ kũrĩha kana rĩngĩ magakwĩra tũgakũrĩha rũciũ na nĩ uma ũthiĩ ũkagũre indo. Ũguo ũgakorwo wĩra wĩ thĩ mũno. Wendia wa irio ndũrĩ na mbeca. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ tũkĩgũra tũragũra indo na bei ya igũrũ mũno. Ũguo ona woka kwendia ũgakora baida ĩrĩa ũrona nĩ kabaida kanini. Hihi harĩ mĩhang'o yaku ya Thengiũ mũno Kamũko ũcio nĩ onjoria kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũkĩrĩkia twĩna ndagĩka ĩmwe ĩmwe mũndũ wĩtwo Jacqueline kwendaga ũtũtarĩrie ũrĩa social media kana mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩgũteithĩtie. Nĩ njĩraga andũ social media tũtiagĩrĩire ku underestimate effect ya social media na tondũ o mũndũ thikũ ici gũtirĩ ũtarĩ na thimũ nginya ya gũkomba. Ona ĩkorwo ũraruta wĩra waku offline, just be seen, negenera andũ biũ, put yourself out there. Ũmũthĩ customer ũrĩa ũgũkuona live ũkĩruga tiwe ũgakuona rũciũ. So for me it has been nĩyo center stage tondũ ndikĩrugaga offline na nĩkĩo maugaga cabaci ciakwa nĩ cia group of schools tondũ igũragwo nĩ andũ a online. Asante. Yes. He mũndũ ũkendaga gũcokeria ngatho kũnyitĩrĩire mũno. Mũno mũno cũcũ Mũkami tondũ nĩwe mamu wa maitũ na maitũ ndakĩrĩ ho na njĩraga andũ ndiabundithirio nĩ mũndũ kũruga menyeire kũrugĩra gwitũ riko koguo nĩ ngũmageithia marĩ othe na andũ a gwitũ Mũrang'a kĩa Mũturi. Asante. Yes. Thengiũ mũno. Regina tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ twĩre kaũndũ igũrũ rĩgiĩ ku expand kana kwararamia biacara mũno makĩria kwanjĩrĩria kaũndũ kahutanĩtie na kĩrĩa mũndũ areka. Nĩguo. Thengiũ mũno. First nĩ ndakena nĩ kuona ũrĩa mahotete kũhũthĩra social media wega na gũkorwo mũndũ nĩ bold enough gũthiĩ na kuonania wĩra ũrĩa araruta. Koguo rĩrĩa wĩra ũrakũrio nĩ wendaga a lot of effort, ũgakorwo nĩ ũraũhe mathaa maingaingĩ, nĩ ũra market na thikũ ici customer arĩa tũdealaga nao are very sensitive. Koguo customer language nĩ very very important, kwarĩria customer wega, gũthondeka customer base yaku wega na kũgĩa na vision. Andũ aingĩ tũtikona vision ĩyo ya gũkũria wĩra, koguo kũgĩa na vision ĩyo nene na gũkorwo atĩ nĩ wĩ determined biũ gũkorwo ũgĩkũria wĩra ũcio. Na nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ. Asante. Na RWK Africa twĩkaga mathabu na gũteithia andũ gũkũria mawĩra mao na nĩ twakena ona nĩ ndatuĩka very inspired nĩ kuona andũ makĩruta biacara. Asante. Na biacara njega. Thank you mũno. Yes. Tũrĩkĩrie hau tũgacokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ nĩ nyuma hamwe na Jacqueline Mukami kana Chapati Mistress na mũndũ ũgwĩtwo Regina Kĩng'ũri nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri. Tũrĩkĩrie hau ndĩrona studio nĩ ĩihũrĩire andũ arĩa tuma nao na mũtũkũrĩkia nako mwena ũyũ. Agĩtwo Man's Heart. It's through the Jimmy Rĩu rĩ, kana babu ni Jimmy. Ngoja. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, Wangui arenda kũmenya whether I can find a way to your heart. Oh, with this you can. Ici nĩ cabaci kuma kũrĩ Bobo na Chapati Mistress, eh? Ona ũrĩa ihana na ũyũ nĩ wĩra. Ndĩraremwo nginya nĩ kwaria na gwĩka mata. Nĩwona ũrĩa andũ maihũra gũkũ, cihana ũguo na nĩ kĩonereria kĩa rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkũrĩha, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gũkorwo ũkĩyaka naguo nĩ tondũ tene andũ ũngĩerirwo cabaci nĩ ũngĩendeirie mũndũ na akorwo akĩgũra atĩ agũra athiĩ akaruge gwake ndũngĩetĩkirie, no thaa ici ũyũ nĩ wĩra wa andũ. Kabisa. Rĩu tũrĩkĩrie tũtige story nyingĩ nĩgetha tũrĩkie tũthiĩ mũkĩra ũyũ wa studio tũgũtige na ikua mboci. Chapati agĩita. Mistress arenda kũmenya atĩrĩrĩ kana no ũruge cabaci gwaku. Aca. Reke tu Bas. njuge ũrĩa kũrĩ. Rĩu wabathi Chapati Mistress na Bobo mokarehe stew ũcio ũngĩ chapo. Kabisa. Fantastic. Mũndũ ndĩraiguĩra tha na ikua mboci tondũ ũraingĩra mohoro-inĩ na ndangĩrĩa na haha nĩho tũranjia gũcirũmĩra. Na ndangĩrĩa akĩaria. In advance pole sana. Tũrĩkĩrie hau gĩa na mĩaraho mĩega. Tũgũtige na mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũco. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Ngakwendithĩria kiumia kĩega, tũcemanie mũthenya wa gatano na wa kerĩ, no tũgakorwo tũgĩkũrehera andũ ta aya gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũgĩthoma na nĩ wahota gũkorwo onawe ũkĩhota gwĩkũria na kwĩyaka biacara-inĩ. Wĩ wa bata mũno, reke ithuĩ tũkarĩa tũgakwendithĩria mĩaraho mĩega. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. KCSE graduate, want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibo Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana taũni. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra kashi nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Ever growing network na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Gavana Barchok na mũrunawe wa tene wa Ngamati kũrũgamio mbaũ-inĩ nĩ ungumania. One student had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu Hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. Mũrutwo ũmwe gũikio ngono agĩcukĩrwo kũũraga mũrunawe igũrũ rĩa ũtheru wa kĩoro. Mũtĩ ũcio wanjũragĩra ciana igĩrĩ na ciana nyũmba ya momoka rĩu thaa ici mũthiĩ gũkoma kũ ndũnyũmba na ciana thirikari thirikari menya ũrĩa igwĩka. Ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe gũkua thutha wa mũtĩ kũgwĩra nyũmba yao Mwea. Na arutwo na aciari yunivasĩtĩ-inĩ wa Chuka kũhũmũka thutha wa ngombo cia HELB kũmakinyĩra. Nĩcirĩkĩtie kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho arĩ mũthenya wa kerĩ na tabarĩra ĩyo yakĩrĩkia kũinĩkĩrĩra ĩkiuma tabarĩra ya uge waku ĩrĩa ĩgwĩterobagwo nĩ Mũriũki wa Mũcoki marĩ na Wambũi wa Macharia makĩrĩkĩrĩria na kũrĩa chapo. Nĩ tabarĩra ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa gatano, na niĩ ndehanda haha metha-inĩ ya mohoro ma Inoro TV nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa marĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Ririkana wenda kwaranĩria na ithuĩ no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 22488 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV. Na wathiĩ kũrĩa gwa Citizen Digital onakuo no ũkorwo ũgĩtũkinyĩra na tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ ma mĩaraho ya ũmũthĩ. Na tũkĩambĩrĩria marĩa tũkĩrĩ namo nĩ atĩ ndagĩka nini hĩtũku nĩguo gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok akinyio igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa agũmĩirwo nĩ thitango cia ungumania thutha wake kũrara thero ya Kilimani. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe igoti-inĩ nĩgetha tũigue marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo na tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati akĩrĩ hamwe na timu yake nĩ makĩrĩkĩtie gwĩkinyio igoti-inĩ nĩguo kũrora marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere makĩrĩ hamwe na andũ angĩ 9 bamĩrĩ yake na arũgamĩrĩri citiganĩte nĩ makinyĩtio igoti-inĩ. Reke rĩu tũkorwo tũkĩamũkĩra tũmenye nĩ kĩĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kana kĩrĩa gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ rĩu. Second and third accused, and their bonds have been set at 1 million, and in the alternative a cash bail of 400,000 each. These terms also apply to the fifth accused. The fourth accused is a bond of 10 million, in the alternative a cash bail of 2.5 million. The eighth accused is a bond of 8 million, in the alternative a cash bail of 2 million. And then we have accused 9, 10, and 11 banded together, each of them a bond of 1 million, in the alternative a cash bail of 250. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ aciari na arutwo a University ya Chuka nĩ makenereire itua rĩa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa HELB mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ wa mathomo ma university, makiuga nĩ itua rĩhũthĩtie mĩkĩre ya maũndũ ũkĩringithania na rĩrĩa gĩacerithĩrio. Makĩaria hĩndĩ ya arutwo a mwaka wa mbere kũingĩra thukuru, arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ makiuga nĩ ũndũ ũkũhũthia mũrigo wa aciari na arutwo oro hamwe na kũhotithia thukuru hoka nĩ kũgacĩrithia mĩbango ya gĩthomo na mĩikarĩre ya arutwo. Oho nĩ morĩtie arutwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Saa hii mwaka sijasikia kelele. Unaona mwana mzazi ameitishwa 10,000 anakuja ametulipa. Na wale wachache wenye wako na tuishu ati alienda kule akasahau kuweka scholarship, bado HELB amekuja kwa ground. Yetu nimeona ni mzigo mdogo sana kwa sababu kikombea na ile fees tulikuwa tunalipa kule high school na saizi, in fact it is cheaper because like on my side mtoto wangu nimemlipia tu 12,218 peke yake. So ni furaha yangu kama mzazi. Wengine wetu tunaweza lipa hiyo pesa ya HELB, tulipie first semester yenye inabaki, tulipie nyumba na tujisaidie kwa mahitaji yenye hatuna. Na tũgĩtigana na icio cia gĩthomo nĩ atĩ thutha wake kũhonokio nĩ mbunge ya Senate kumana na igeria rĩa kũhagũrwo nĩ mbunge ya Isiolo, rĩu gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo nĩ ekĩte mogarũrũku honge-inĩ citiganĩte arĩ hamwe na kũbuta wĩra amwe a mamĩnĩsta ake. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa kaunti ya Isiolo Hussein Lesela Zek, arĩa maikĩtio nja nĩ Yusuf Dahir wa mĩgũnda, waki wa mĩbango ũndũ ũmwe na ariwario wa maĩ hinya na marĩa matũrigicĩirie. Gũkĩrĩ ũguo, nake mũnini wa gavana Dr. James Lowassa nĩatunyũkithĩtio mahinya make mothe nĩ gavana na gũtigĩrwo gĩturwa gĩtarĩ na wĩra o wothe. Executive Order number 1 of 2025. Notification of executive action redesignation of county executive committee members and county chief officers. Dr. Lawrence Mongera, substantive decision redesignation, tourism and wildlife, trade and investment, SME, cooperative and enterprise development, public service management and county administration, acting appointment, water, Energy, Environment, Climate Change, Mining and Natural Resources. 2. Lucy Kaburu, Health Services. Acting appointment, Finance, Economic Planning, Revenue and ICT. Yusuf Mohammed, Agriculture, Irrigation, Livestock and Fisheries Development, moves to Lands, Roads, Transport, Public Works, Housing, Urban Development, Infrastructure Development, Planning and Municipality Services. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa arutani gĩa KNUT kĩrenda komishoni ya kwandĩka arutani ya TSC ĩtige kũhũthĩra ateti mĩhang'o-inĩ ya kwandĩka arutani wĩra. Akĩaria harĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu nĩwe Malela Ng'at augĩte mũtugo wa ateti kũnyagia marũa ma wandĩkani wa arutani matũũra-inĩ nĩ ũcambithĩtie na ũgacambicũra itemi rĩa TSC wandĩkani-inĩ hamwe na kũhũthia wĩra wa ũrutani. Gũkĩrĩ ũguo, kĩama gĩkĩ kĩrenda mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩrũmĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra arutani arĩa marandĩkwo nĩ makinyanĩirie ikĩro ciothe iria cirabatarania. Ateti na makĩria a mbunge makoretwo makinyagia marũa ma wandĩkani wa arutani matũũra-inĩ mũgarũ na watho. Kama tunasema walimu wapewe nafasi, waajiriwe, kusiwe na ile ubaguzi ambao ilikuwa imetokea ili ya kisiasa. Wanasiasa walikuwa wameingilia kiasi ya kwamba wanaenda wanatoa barua huku alafu wanauza wao wenyewe. Hiyo ndio hatutaki. Wakati huu tumeambia Teacher Service Commission, we have a new CEO anaitwa Mitei, Evelyn Mitei, ya kwamba kusiwe na mambo kama hayo. Kaa kwa kaunti zingine kuanzia mwaka 2007 na hajaajiriwa mpaka walio, wao wapewe nafasi. Na tũgĩtigana na icio cia gĩthomo nĩ atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte irio cia ũteithio kũrĩ cukuru citiganĩte sub county-inĩ ya Mwea gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Kĩanda nĩguo gũteithĩrĩria arutwo gũikara cukuru. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩno kũrĩa eranĩire atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũtambia ũteithio kũrĩ andũ matiganĩte arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu. Gathoni wa Njehia no atũharĩrĩirie ici makĩria. Kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Karaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Kĩanda nĩkuo minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku atongoretie mĩhang'o ya kũheana irio nyũmũ kũrĩ cukuru citiganĩte sub county-inĩ ya Mwea. Rais wa Jamhuri ya Kenya anasema hakuna Mkenya atarara njaa akiwa rais, juu serikali yake imepanga mpango sawasawa through special program kuhakikisha kwamba we are food reserve ya kutosha. 2800 magunia imejaa kwa DC store, imejaa kule Mwea ili watoto wakule, ili watoto peke yake. Na tukiwa tumepata chakula kama hii, our principals, unaweza enda ukute kengine kamefinyika sana, hata akienda nyumbani anakuja na 500. At least mkiwapatia hata kama ni wiki mbili, at least waone kuna kitu serikali imelete. Mtu ajikuja na kidogo alitainiwe shule. Mũbango ũyũ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ atongoria matiganĩte arĩa marauga nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo kwaga gũtĩra cukuru mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa ng'aragu. Bila masomo maisha ingekuwa ngumu ngumu sana, wacha hata niseme ngumu zaidi. Pali muko mnavalia nguo, hiyo nguo imepatikana kwa nini? Si ni masomo. Viti mnakalia ni masomo. Ili ikipata nafasi nyingine ama ikipata chakula kingine ama msaada mwingine ituletee at least ili watoto wetu waweze kukaa kwa shule. Hii wiki imekuwa na changamoto mingi kwa sababu nimekutana na wazazi wengi wakilia, watoto wamekuja nyumbani, wengine walienda bila kitu, na ni ukweli watoto hawawezi kaa shule bila pesa. Minista Ruku atarĩirie thĩna ũyũ wa wagi wa irio gĩcigo-inĩ kĩa Mbere ya Kĩanda wĩhĩrĩirio nĩ ũndũ wa riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya. Watoto watakaa kwa shule hamwe na tabarĩra ingĩ iria thirikari ĩratanya gũkinyanĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ waki wa barabara na tabarĩra cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ. Ili maji ya kulima na kunywa iwe imetosha Makema na Mwea Ward kutoka kwa hii Masinga Dam. Ile ingine inatoka Kiambere Dam, ili Kiambere Ward na vile vile Mumenje Ward ambayo iko Mbere South kukue na maji ya kutosha. Hiyo yote ni mradi ambayo iko imeanza na imeanza pale Kamburu, pesa imewekwa, na wakati ambayo uko mrefu mtaona maji ya mradi ya Masinga ikianza hapa kwetu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩ monekete gũtetera minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kana nĩ kĩrĩa aragiritanio nakĩo kĩa ungumania mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani wa SHA rĩrĩ arorio eherie gĩturwa-inĩ kĩu. Atongoria aya makĩaria hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atwarithia a nduthi Kitui ya irathĩro maugĩte nĩ meharĩirie kũregana na ndereti ya kũhagũra Duale, makiuga nĩ anyitĩte itemi rĩa bata harĩ kũhũrana na ungumania mũbango-inĩ ũcio mũgarũ na ũrĩa andũ marauga. Na sasa naona Mheshimiwa Duale amepambana na cartels, amenyoosha, ametoa list ya hospitali bandia. Sisi tunataka kumwambia, yani yeye na ofisi yake, tuko nyuma yake, na ofisi ya DPP ichukue hatua, sio kufunga tu hospitali peke yake. Wenye hizo hospitali tunataka kuwaona wako ndani. Ukakata huyu mguu, ukafanya hii, wana claim pesa. Wanasahau the same person amekatwa, wanamkata tena mguu, wana claim pesa. And now we have a CS who wants to crack down on this. And nyinyi mnasema muta-impeach yeye. Simulate, tutaangusha, my friend. In fact, I'm telling Duale, wewe Duale, tafutana na hii ghost institution yote, hizi mahospitali yote ambayo ni ghost, ambao wanajaribu kuclaim pesa ya uongo. Tafuta yote ifungwe, yote, shut them down. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa akũrũ kuma Kĩmonyo B Gatũndũ ya mũhuro maugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 matikoretwo makĩamũkĩra mbeca ciao cia Inua Jamii, ũndũ ũrĩa matigĩte na wagagu mũnene. Makĩaria hĩndĩ ya gũtugwo na irio nĩ gĩkundi kĩu andũ a wendi mwega, akũrũ aya maugĩte mathĩna maya manjĩrĩirie kuma mbeca ici cianjia gũtũmwo na M-Pesa, makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩrĩ na ũteithio mũnene. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩkinyĩtie mwena ũcio na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ akũrũ kuma matũũra-inĩ ma Kamunyũ B na wa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro rĩrĩa maragomanĩte itũũra-inĩ rĩu, amwe ao makiuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu matikoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii. Twĩna ũguo ũyũ nĩ weũ ithuĩ tiguo ndeka ũguo na tũtiramenya nĩkĩ gĩthiĩte na mbere, na nĩcio tũkorwo twĩhokete. Wĩna gathirĩ kene, wĩna kaũndũ ũrenda kũhingia, rĩu rĩ tũikarĩte ũguo tutindaga tũthikĩrĩirie ũũ, tũkera arĩa mena thimũ mũtũrorere thimũ hakuna kitu. Na njuge ndĩrĩ ũmwe wa kũheo mbeca cia akũrũ, na ndĩna mĩeri 3 ndĩna mĩeri 3 rĩu itahĩtwo mbeca cia akũrũ, ngakĩrigwo nĩkĩ kĩũru, na nĩ gũkena twakenire mũno nĩgetha na ithuĩ tũgĩteithĩke, tondũ matukũ maitũ rĩu nĩ mathiathiu. Maugĩte mĩhĩnga ĩno yanjĩrĩirie o rĩrĩa manjirie gũtũmĩrwo kĩgĩna kĩu na M-Pesa. Teithagia rĩngĩ na rĩngĩ, nĩ ũrona kamũtu ta kau ũgakĩgũra, tũtirĩ handũ tũrathiĩ, rĩu tũgakĩigua tũgĩkeneire ũhoro ũcio mũno. No ona gũkĩrĩ ũguo, thĩna mũnene wa ũnyui wa njohi itũũra-inĩ rĩrĩ maugĩte nĩ ũkoretwo ũrĩ mũigua mũnene. Nĩ tũgiĩte mũno mũno mũno, tondũ nginya ciana citũ nĩ iratũhũra, cianyua wamũnengere irio kwanja aracoka akagĩra iria ithaburia agaita ciothe, mwana ũcio ndekwenda gũkuona. Rĩu tũkinyĩtire hau rĩ, tũtikinyĩte rĩu matũrage. Niĩ njohi nĩ ndahinyĩrĩria ĩhingwo ona kabe kanyuo kũnene, na njohi ĩno ĩ matũra ti njega, ĩno ĩ matũra ti njega ona hanini. Mũtaarani Regina Wanderi akiuga atĩ ciikaro ici nĩ cikoragwo cirĩ na ũteithio mũnene kũrĩ akũrũ kũmateithia kwĩitũrũra mathĩna marĩa maragerera. Rĩrĩa tuma nao gũkũ nĩgetha meyarie, makeyaria, makamenya, makeyaria maũndũ marĩa marathiĩ through, tondũ makoragwo mathiĩte through maũndũ maingĩ mũno. Angĩ nĩwaigua nĩ kũnyitwo kĩa hinya, kũhũrwo nĩ ciana ciao nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa ĩnyuagwo gũkũ mwena ũyũ wa Kamunyũ, na ciana ciao gũkorwo cina mathĩna maingĩ mũno. Angĩ nĩ mathomire matirĩ mawĩra. Augĩte itanya rĩake nĩ kwambĩka ceceni ya gũbundithia Gũthomithia akũrũ kothi cia gũtuma nĩguo kũmateithĩrĩria kũhũrana na thĩna wa meciria. Nakorwo kuonekana handũ akũrũ mangĩkorwo no mokage gũthomithĩrio ho kana kwaragĩrio arĩa mangĩhota gũka magatuma arĩa matakũrĩte nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria dementia kũriganĩrwo na maũndũ ta macio, magoka magatuma, magoka makaina tũrwĩmbo tũrĩa twa tene ta rĩu tũina nao makenaga mũno. Akũrũ aya rĩu marathingata thirikari ĩkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakinyĩrwo nĩ mbeca ciao kwa ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamunyũ Mbiga tondũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho Werũ wa Mwangi, akĩrĩ ũndũ mwega na wa bata gũgĩkorwo andũ akũrũ makĩririkanwo na gũtuo. Na tũkiuma kwĩ riboti ĩyo nĩ atĩ kũrĩ na bata thirikari nene na iria cia njĩra cia kũhĩmbĩria rũthiomi rwa ũndũire wa ciana cukuru-inĩ cia natharĩ ona ũndũire wa ndũrĩrĩ citiganĩte wa kũhuka. Kũringana na gavana wa Taita Taveta nĩwe Andrew Mwandime hamwe na mũmbunge wa Wundanyi Danson Mwashako, ikinya rĩrĩ nĩrĩgũteithia na njĩra nene kũhĩmbĩria ũndũire gũkũ bũrũri-inĩ kuona ciana nyingĩ ciakũra citekũmenya thiomi ciao. Atongoria aya marĩtie mwena wa Wundanyi hĩndĩ ya ũthundũri wa ibuku rĩa ũndũire wa aikari a Taveta rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Harold Mwambela na arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 91. Ya nyingi unakuta watoto haongei nyumbani Kitaita, wengi washasahau, wengi wanaongea Kiswahili. Unapita hapa njiani, hata ukienda hapa chini watoto wanakusalimia shikamo, ambapo hilo sisi zamani tulikuwa tulijui. Sisi tunajua kwa sinda, kwa huka, mambo kama hayo. Lakini sasa vitabu kama hivi ndio sasa vinaondoa mambo kama hayo. Ndio nasema kinatubisha mila ya Kitaita. Lugha ya mama ni muhimu sana, kila mmoja wetu, watoto wetu tuwafundishe lugha ili anapokuwa anajua basi lugha yake. Ni vyema ndio kwenda shuleni kufundishwa Kizungu, kufundishwa Kiswahili na kufundishwa ile lugha zingine, lakini ni vyema kila mtu ajue lugha ya mama. Ni vyema sana. Hata shule zetu za chekechea zamani tukikuwa sisi tulifundishwa sana masuala ya lugha. Tulikuwa tunafundishwa lugha ya Kitaita chekechea, tukienda darasa la kwanza, la pili mpaka la tatu. Ngĩiguaga andũ aingĩ makiuga gatene nĩ mathomaga thiomi ciao cia kũrĩa mũndũ akiumĩte marĩ anini, na rĩu rĩkĩrĩ o rĩendekithia hihi rĩahota gũgĩkorwo rĩkĩgacĩrithia na gũcenjia mĩtũrĩre aingĩ makũra makĩmenyaga thiomi ciao. Riboti ĩyo nĩ ĩgũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩndĩ ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo, nĩ tũracokereria na riboti ingĩ nyingĩ thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kwa afya Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Kwĩgwatĩra skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ nĩ star 812 star 789 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa tũkĩrĩ namo. Ekwĩrwo 11 a ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maraikirio ngono mũthĩ wa ira nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya. Mbere ya mũcirithania Martha Mũtukũ, igoti nĩ rĩathanĩte mahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo kũhe mweke rũhonge rwa ũthuthuria kũrĩkĩrĩria ũthuthuria. Aya 11 mathitangĩtwo na mahĩtia ma ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kaunti iria irigicĩirie, ũmwe wao akinyitĩkana na nyama itarahũrĩtwo mũhũri mbucĩrĩ-inĩ yake. The suspects were arrested after outcry of members of the public. Washtakiwa walishikwa after walalamishi wa public. Made several reports in different parts of the county. Reports kadhaa ziliwekwa kwa county. In regards to soko theft. Kuhusiana na wizi wa mifugo. I believe that the suspects were are linked to several soko thefts. Washtakiwa wanahusiana na kesi kadha wa kadha za wizi wa mifugo. Within Kirinyaga County, katika Kirinyaga County, Embu County, Embu County, Nyeri County, Nyeri County, and Murang'a County, na Murang'a County. Several reports have been made in different police stations within this county and the neighboring counties. Mashtaka kadhaa zimewekwa katika hii county na county zingine. One of the suspects, mshtakiwa mmoja, while at the scene of incident, left his phone. Akiwa mahali alitenda hiyo kitendo aliacha simu, which we took and we intended to take it to come to analysts so that we can know it was the owner. The owner. Ilichukuliwa na ikapelekwa kuangaliwa. The owner, respondent number 9, mshtakiwa namba 9, who is Agostino Kibibi Mutea, Agostino Kibibi Mutea was arrested in Embu County, alishikwa Embu County while in his butchery, akiwa kwenye buchari yake, selling meat, akiuza miti, which were not akiuza nyama, which were not inspected, Your Honor, Bila yeye kufanyiwa uchunguzi. That you bring this court to give direction how we shall dispose. Naomba kwamba kesi ipeane Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ rũhonge rwa kũramata barabara cia mataũni nĩ ruokura rwambĩkĩte mĩhang'o ya gwaka barabara ngũrani taũni-inĩ ya Injinia gũkũ nĩ Kĩnangobu. Muoroto arĩ kwandandũra wonjoria o hamwe na kũgacĩrithia ũkui na ũkinyanĩria mwena ũcio. Waki wa barabara ĩrĩa ĩrigicĩirie taũni ĩyo nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a. Gũkũ nayo barabara ĩrĩa yerekeire thibitarĩ wa Injinia level 4 nayo ĩgĩtanywo kũheanĩrwo kandarathi thikũ nini ciũkĩte. Taũni ya Injinia nĩ ĩmwe ĩgunĩkĩte na waki wa barabara cia rami kuma rũhonge rwa kũramata barabara cia mataũni nĩruo KURA, kũrĩa waki wa barabara iria cirigicĩirie mũthubarĩ ũcio wanjĩrĩirie, nacio barabara iria cierekeire thibitarĩ-inĩ wa Injinia level 4 citanyĩtwo kwanjĩrĩrio gwakwo thutha wa ciumia 2. The contractor is currently mobilizing. He will be on site in the next 2 weeks to make sure that the works commences. We will be doing an stakeholders meeting to engage the locals on extent of our road, especially on the encroachment. We are improving this road to bitumen standard. Maabithaa kuma wabici ya mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku hamwe na maabithaa kuma rũhonge rwa KURA nĩ marĩkĩtie kũgĩa na gĩikaro na kũiguithanĩria atĩ mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie kũrĩa barabara icio irakwo ũkorwo ũkĩheo mĩeke ya mawĩra. Mheshimiwa nĩ akoragwo akĩra contractor atĩ atigĩrĩre andũ arĩa othe twĩ nao mena ũhoti wa kũruta wĩra maheo wĩra. Koguo anake na airĩtu rĩrĩa wĩra ũyũ kwambĩrĩria kana rĩrĩa contractor egũka nĩ tũgũtangatha nĩgetha mũke mũrie mawĩra. Aigithia hamwe na mũingĩ mwena ũcio marĩ na matanya atĩ tabarĩra icio ciakinyanĩra matũra nĩ makũhingũka na kũgucĩrĩria aigithia. Nĩ kũrarĩ na challenges nyingĩ mũno, barabara ĩno gũthũka na gũkorwo na marima kwaraha maĩ athi na mbere na atũtahĩre ũguo aratũtahĩra, tondũ ithuĩ bata witũ rĩ nĩ tuone maendereo magĩthiĩ na mbere. Mĩgũnda no nginya ĩhaice, tondũ handũ hothe anake ikinya rami rĩ, mĩgũnda no nginya ĩhaice. Tarĩu ona ndĩ na gĩkeno mũno tondũ ndĩrĩ ona kamũgũnda onani haha Nyayo. Aikari a matũra marĩa marĩ gũkuhĩ na barabara ĩrĩa yerekeire thibitarĩ-inĩ wa Engineer level 4 maugĩte nĩ mekũhũmũka kuona nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno. Tondũ ta ngucanio nĩ cia kũndirĩ maũndũ, na tondũ bara ici nĩ njũĩ nĩ igũka gũthimwo, ona ithuĩ amwe ta cukuru nĩ tũreciria nĩ kũrĩ facilities tũgũte ta cioro ona rĩngĩ rũgiri na kĩ ona mĩtĩ, na twĩ ready okorwo nĩ ĩhutĩtie bara na nĩ kũgiria wĩra ũrutĩke, twĩ tayari mũno kweheria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure. Na tukiuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ mũingĩ wa matũũra matiganĩte ma Ũmande kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩte honge cia ũthuthuria ithuthurie mũtaratara wa marĩhi marĩa marĩhirwo nĩ thirikari ya Ngeretha ma hathara ya ndogo ĩrĩa umanire na mwaki ũrĩa wacinire gĩthaka mariganĩtie kĩa Roldaiga mwaka-inĩ wa 2021. Maugĩte thengia wa gũkorwo marĩ mũbango-inĩ wa kũrĩhwo wakinya nĩ kũrĩhwo, amwe ao matirĩ mona ona kĩ, na ona arĩa marĩhirwo mamũkĩrire kĩgĩna kĩnini gĩkĩringithanio na kĩrĩa matanyĩte. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ acerete kuo na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Nyakumu ĩno ya Umande tũrakora aikari makĩharĩria mathiko ma cũcũ ũmwe ũrĩa maugĩte arakuire etereire kũrĩhwo mbeca ici thengia ya andũ kũrĩhwo ciumia 2 hĩtũku. Hata kesho tunaenda kuzika mwingine ambaye nilishuhudia akishikwa na yake mkono hivi akienda kuandikisha akiwa anatetemeka. Leo kesho tunaenda kumzika, hajaona hata ndururu. Aikari aya maugĩte nĩ kĩeha kuona andũ kuma matũũra mangĩ marĩ kũraihu na kwao makĩrĩhwo ĩndĩ o mahoragia mwaki ũyũ ti arĩhe. Wathikĩrĩria ũkaigua mũndũ e Mĩrũ ũrĩte mbia ici, ũrĩa ũngĩ e Mombatha, ndĩna evidence mũndũ wĩ Mombatha ũrĩte mbia ici, na nginya mũramati no orĩrĩirie nĩ nakũ. Ũrona ndĩrathiĩ na mũkuo nĩ wega gũtinda gũteng'era kũrĩa ngĩhoria maĩ ngaharũkaga marima ma ngari ngaunĩkaga magũrũ we ingĩmũnyita na magego ũguo ingĩmũrĩa na magego. Atumia amwe nĩ akũrũ marakua nĩ mathĩna, angĩ mũndũ anyitaga ngũkũ yake akendia mbũri, ũgĩcoka gũkinya Equity gũtirĩ mbeca. Koguo nĩ ndingĩenda kũrĩhwo, nĩ tũngĩenda gũcokerio haki yetu. Niĩ ndarĩ ũmwe wa kũhoria mwaki Oldaiga, na kũrĩ nginya mũndũ twathũkũmaga nake wakuire mwaki-inĩ ũcio, Akomirwo nĩ ngari tondũ ngari nĩ yahĩire nĩ mwaki. Wagi wa waragania mĩrĩhĩre-inĩ nĩguo ũmararakĩte makĩria. Ngwenda kũria British Army metagwo Batuk moke mauge marĩhĩte mbia cigana kũrĩ mawakiri macio. Ngoya njui yakwa ngendia, ngoya itumbĩ rĩakwa handũ harĩa ngendia nĩguo heane mbia heaigie mbeca mawakiri maretwo atĩa aimone. Rĩu marenda ũthuthuria wĩkwo na ihenya nĩguo mone kĩhoto kĩao. Ni nani atakayekuwa mtetezi wetu? Maana mwenye shamba alilipwa, KWS ikalipwa, sisi tukakuja kulipwa kitu hakuna na wengine hawajalipwa. Kũringana na wakiri wao ũrĩa waharire cira ũyũ igoti-inĩ Kevin Kubai, thirikari ya Ngeretha yarĩhire mũigana wa ciringi mirioni 504 na andũ 7,723 nĩo marĩhĩtwo mbeca ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ihĩte mwena wa Njiani gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kwale thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina nyũmba 5 cia gũikarwo nĩ agendi iria ciũĩkaine ta villas. Kũrerĩkana mwaki ũyũ ũratuthũkire kĩenderio-inĩ kĩmwe kĩa njohi ya manazi ĩndĩ ũratamba na njĩra ya naihenya kumana na rũhuho rũnene rũrĩa rũrahurutanaga, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mwaki ũcio ũcine nyũmba 5 cia agendi. Arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ maugĩte nĩ igũtha inene na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete mambura-inĩ ma thigũkũ cia gũtiriha mwaka ũyũ. Imetoka nyumba ambayo iko kama 300 meters away from here, lakini kwa sababu zote ni makuti ime spread very fast. Spark moja ikitoka nyumba moja ikiruka kwa the next, ndio hivyo ime spread mpaka sasa tukapatikana nyumba 5 hapa kwetu. Niko na moshi sasa, nilipokuona nimeona moshi nikaita wenzangu nikwamba kuna moshi. Sasa wale wenzangu walipotoka tukatoka nje ya gate tukaenda kuangalia, tukaona jirani kweli moshi uko juu, ndo sasa tukaona huo moto unaendelea kwa nyumba unapelekwa na upepo. We had obviously several bookings already for the end of the year, particularly for the festive season, which is for us representing a very high income where we can do like 25% of our yearly income just during that period. So we will have to cancel obviously all the bookings and we will lose this money. Kitu ambacho nilikuwa naomba kwa serikali ya county, hii firefighter wakuwe tu karibu hapa maeneo ya hizi hotels kusudi moto ukitokea kama hivi ikuwe ni haraka kufika. It was a villa that we are using also for business purposes, and right now tuko ni wakati wageni wanafaa waingie sasa kwa kuja wakodeshe, na tulikuwa na watu wanakuja, lakini sasa saizi tunashindwa vile itakuwa. Andũ arĩa manahonokio kuma mĩnyamarĩko-inĩ ya gũikara mĩkĩra-inĩ ya barabara mataũni matiganĩte nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa maikaraga kuo mageragĩra, makiuga harĩ bata bũrũri ũthare arĩa maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara na kũmacenjeria mĩtũrĩre yao. Makĩaria thutha wa gũcerera Mary Wambui Njũgũna ũrĩa wanahonokire mĩnyamarĩko-inĩ ĩno mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku na kũmahe ũtheri mũtũrĩre-inĩ, maugĩte wagi wa irio cia ũmũndũ, mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho, kwaga ũrigiti na moritũ mangĩ nĩ mamwe ma moritũ marĩa matũnganaga namo mũtũrĩre-inĩ wa mĩkĩra-inĩ ya barabara. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki atũnganĩte na aya magĩkũngũĩra mũtumia ũyũ na kũmũhe ihũa rĩake rĩrĩ arĩ muoyo. Kũringana na mũtumia T Win Wambui Njũgũna, arĩa othe macokanĩrĩire gĩikaro-inĩ gĩkĩ mahĩtũkĩire moko-inĩ make na nĩ makũmi ma arĩa ateithirie rĩrĩa mabatarĩte ũteithio kana kũnyitwo guoko. Ũkinyagia rĩu ciana iria ndeithĩtie apart from iria ndwarĩte rũraya, tondũ rũraya nĩ hotete gũtwara ciana nyingĩ mũno, no ciana ici cia orphans na ciana cia street nĩ 188, street children nĩ ciana 45. Ndatwaraga mũciĩ wĩtagwo 3 point turning point Naivasha, Macokanĩrĩire nĩguo kũheana ihũa rĩao na gũcokia ngatho kuona nĩ monire wa kũmanyitĩrĩra na kũmahe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Gonaicwo egĩtugĩ ti gĩa family, ti gĩa family yao nginya gĩa bũrũri, tondũ acenjetie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno agakinya hau andũ aingĩ makinyĩte, nĩwe ũhotithĩtie family nyingĩ cirũgamie ũrĩa cirũgamĩte, no twende mũno. Mũtumia nyina wa Njũgũna nĩ mũtumia ngatha na ti itũũra-inĩ bũrũri mũgima, nĩ kuona arogotete nginya ciana iria itarĩ aciari, akarogota andũ arĩa mena mathĩna, agateithia bamĩrĩ atĩ igoka ciĩyoete, mũndũ wothe gũkũrario ngatho ngatho. Kũringana nao, gĩtugĩ kĩao nĩ mũtumia ũyũ ũrĩa amwe maheirwo ũikaro, amwe makĩrĩhĩrwo bithi ya cukuru, na amwe makĩhũrwo njeki ya kwanjĩrĩria biacara, gũkũ amwe makĩrĩhĩrwo marĩhi ma gĩthomo kĩa igũrũ na tigiti wa gũthiĩ gũthoma na kũruta wĩra mũrĩmo. Hakikisha ciana icio ciothe nĩ cirathoma na nĩ cirarĩa na nĩ ciraikara ũrĩa kwagĩrĩire. Arora atĩrĩrĩ atĩ ũyũ ng'ania ti wa mbarĩ citũ, ng'ania ũyũ ti wa kabira itũ, matuonirie atĩ ithuothe tũrĩ andũ amwe. Nĩ bamĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ũtonga wao gũteithia arĩa matehotete matekũrora mĩhaka ya matũra ona kana kabira, na kumana na baita ya biacara ciao, Winnie Wambui akiuga arĩ na ngoro ya gũteithia arĩa matehotete gũkũ akĩnyitĩrĩrwo nĩ mũthuri wake. Koguo nĩ tũrona wĩra ũrĩa twarutire Ngai eho nĩ mateithĩkĩte na magakorwo nĩ andũ marateithia also society, na amwe nĩ wacio ona mũthenya wa ũmũthĩ megũkĩte gũtũcokeria ngatho ona makĩaragia nĩgetha mũndũ ũkũigua ndeto ici onake akamenya atĩ ena chance ya kũrutĩra Ngai wĩra na njĩra ya gũteithia mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya. Harĩ aya 188 na arĩa mahotete kwĩrũgamia na gũthondeka mĩtũrĩre yao maumĩrĩte kũheana ihũa rĩao rĩrĩa ũrĩa wamateithirie na kũmonereria gacĩra arĩ muoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na ta ũrĩa gũkĩragwo atĩ ndũkaririkanwo nĩ marĩa maingĩ wanakorwo namo ta ikinya rĩrĩa na itanya wanahũthĩra gũteithia ũcio ũtehotete. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi augĩte thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kũiga keheri-inĩ ciringi mirioni 200 mbeca iria cikũhũthĩka harĩ gwaka barabara werũ ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi gĩcigo-inĩ kĩa Juja. Wamatangi augĩte nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra makaya ma aikari a mwena ũyũ arĩa makoretwo makĩrũrũngana mahinda kwa mahinda magĩtetia gũthũka gwa barabara ĩno ya kilomita 5. Barabara ĩno yanekĩrwo rami nĩ thirikari ya kerĩ ya kaunti ya Kiambu no ĩgĩcoka kwambũka thutha wa ihinda inini. Wamatangi akiuga matigwĩtĩkĩra gũcokera mahĩtia ta marĩa manahanĩka na hau kabere. And for this road, Kimbo Matangini, what I did was I allocated it money, but I wanted to make sure that the work that has been done on this road is not a repeat of what was done before. Yes. Because what was done before was pure waste of public resources. More than 200 million was spent to build a road that did not even last 6 months. And that is why I said, let us organize properly. We've gotten a proper qualified consultant and contractor, and we have given the way this road will be built. We contracted him to do some roads in Thika, Gatito, Township, and so on. And then the second road that he is doing is Kimbo Matangini. We are certain, God willing, that before December, he will have come here. We will start with the drainage work first. Akĩrĩ riboti njega na tũgakĩhoka ndeto ĩno yakinyanĩra aikari a Matangi Mũtũrĩre wao nĩ ũgũgĩcenjia kũrĩa mwena wa Juja. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrutwo ũmwe wa university wa mwaka wa gatatũ nĩ aikĩtio ngono thutha wa gwĩkũĩrwo gũtheca mũruna wake na kahiũ cukuru-inĩ wa university ya Nairobi rũhonge rwa Kikuyu na kũmũraga. Arutwo aya kana marakararanirie ũhũthĩri wa kĩoro kĩa nyũmba ciao cia gũkoma, ũndũ ũrĩa ũratuthũrire mbara na ũmwe aratheca ũrĩa ũngĩ na kahiũ. Borithi kuma Kikuyu nĩ maikĩtie ngono Justus Otieno ũrĩa nĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ university-inĩ ya Nairobi rũhonge rwa Kikuyu thutha wa gwĩkũĩrwo gũtheca mũruna wake na kahiũ na kũmũraga. One student had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu Hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. Kũringana na mũgacerũ mũnene Kikuyu Omondi Ogora, arutwo aya maratuthũrire mbara nyũmba-inĩ yao ya gũkoma thutha wa gũkararania ũrĩa ũbatiĩ kũhũra maĩ kĩoro, ũndũ ũrĩa ũratũmire Justus Otieno gũtheca Brian Wambui na kahiũ. Preliminarily, we find that there was a disagreement between the victim and the suspect over issues to deal with the ablution block. And then the disagreement escalated and other friends of the deceased joined in, and that is when the suspect maybe dashed to the house to get a weapon to defend himself. Arutwo angĩ nĩ marahũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ mbara ĩno ĩrĩa ĩracũngĩrĩire njũragano, gũkũ borithi makĩhingũrĩra mwĩkũĩrwo thitango, naguo mwĩrĩ wa Brian ũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Kikuyu wetereire gwĩkwo ũthuthuria. Investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured, and today the suspect has been arraigned to court. We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ riboti ya kĩeha na hihi nĩ gũgũkĩndwo gũgagĩthagwo njĩra ingĩ cia kũhoreria maũndũ kũraga mũndũ nĩ ũndũ wa gũthambia kĩoro. Na tũgĩthiĩ riboti ĩyo ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ gũkirĩte ihoru mwena wa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe cia ũkũrũ wa mĩaka 3 na ũngĩ wa 8 gũkua thutha wa mũtĩ kũgwĩra nyũmba yao mathaa-inĩ ma kĩroko. Kũringana na andũ a bamĩrĩ, mũtĩ ũyũ ũrakahũkire na kũgwĩra nyũmba na ciana ici cia thĩnangio ũru kũrĩa marakuire magĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ. Nĩ mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe thutha wa mũtĩ kũgwĩra nyũmba yao itũũra-inĩ rĩa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũtĩ umire igũrũ wakabũka wa munda thĩ na mathangũ gĩkinya gĩoka gĩakora ciana nĩ kĩoraga. Na kũringana na guka wa ciana ici Dominic Mũriũki, aya erĩ a ũkũrũ wa mĩaka 9 na mĩaka 3 mareharagĩria gũthiĩ thukuru, na rĩrĩa maranyuaga cai nĩguo mũtĩ ũrakahũkĩra na kũgwĩra nyũmba yao. Ciana icio nĩ ciakwa na mũtĩ ũcio ĩ ciana icio igũthiĩ cukuru na mũtĩ ũcio wagũra nyũmba nginya andũ acio wa gũikara nginya matĩkuo thaa ici mekũthiĩ kũ na mũtĩ ũcio una mĩaka wote ngĩciarwo na okorwo mũtĩ ũngĩthiĩ cukuru ya Kĩmbĩmbĩ. Rĩu mũtĩ ũcio Na thutha wa gũteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ nĩguo merĩtwo atĩ ciana ici nĩ irĩkĩtie gũkua, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na kĩeha kĩnene. Ciana icio rĩrĩa igwĩrĩirwo nĩ mũtĩ nĩ tũgeririe kũokoa na twatũoya twatũteng'eria thibitarĩ twatũrehe gũkũ thibitarĩ no rĩu nĩ twakorwo twarĩkia kũhurũka. Bamĩrĩ ĩno na aikari magĩũkĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ rwa National Irrigation Authority mwena wa Mwea nĩ kwaga gũtema mĩtĩ ĩno na thengia gũkorwo magĩikia mateta kuga atĩ mĩtĩ ĩno nĩ ũgwati. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni. Na riboti ĩyo ya Kĩmbĩmbĩ nĩyo ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩyo tũgũkĩharĩrĩirio nĩ Boni wa Thukuru. Reke twambe tũikĩrie, nĩ tũragĩcokereria nĩgetha tũrore marĩa mangĩ tũkĩrĩ namo. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar, wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075 nĩyo 011 34 54 075 kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Sorry tondu ira anuji mena anu o rĩu matiroyaga thimũ nĩkĩo niĩ ndĩrokire kũu. Ũranyona ũrĩa ndĩrarĩ Anuji Kapadia weta thikĩrĩria hena ndũgũ tũngĩrora na maitho tuone ta cikĩrĩte ũrata no hatirĩ na ũndũ ũngĩ o tiga ũrata. Tata ararakarire na arauma nyũmba na arathiĩ na kuona ta niĩ ndinauga ũndũ ti kuga ndinaturwo. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo nayo 0790 300 300. Ya gatano wa mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha ũcio oro kĩharo-inĩ gĩkĩ monane na Seychelles kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Coach Ben McCarthy arenda mashabiki gũkeyumĩria na njĩra ĩgwete kũhe hinya njamba ici cia bũrũri ta hingo ya CHAN na kuona mĩeke ya Kenya kũgata mweke ũyũ nĩ mĩkunderu harĩ bata mũnene makorwo makĩandĩkithia ũhotani ngucanio-inĩ iria matigarĩtie. McCarthy agĩtarĩria mũtaratara wa kũgucia athaki a gĩkĩro kĩa kĩmabũrũri kuma nja wa bũrũri. Up. So that's amazing because it makes our team selection only stronger, and you have top quality players playing in major leagues that's willing to come and play for the national team. So yeah, so looking forward to that. So we've done our homework on the players that we wanted. Na riboti ĩngĩ ya mathako nĩ atĩ mũthia mũthia mũguĩmi wa mbaũ kuma kĩrabu-inĩ kĩa Newcastle Alexander Isak nĩ athamĩire kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool. Isak na ũrĩa wakorirwo nĩ kuonania itanya rĩake rĩa gũthama kĩrabu-inĩ gĩkĩ mũthia-inĩ wa kĩmera gĩthiru kana agucĩtio na kĩmanjĩka kĩa birioni 21 mbeca cia Kenya kandarathi-inĩ ya ihinda iraya. Isaac arĩ wa ũteithio mũnene harĩ Newcastle makĩhota gĩkombe gĩa Carabao mwaka mũthiru na gũteithia kĩrabu gĩkĩ kũingĩra rigi-inĩ ya UEFA Champions League kĩmera gĩkĩ. Mwiroreri wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma o rĩrĩa cikĩhandire thaa 7 na rĩu ndĩrakĩona cirorete kwĩhanda thaa 8. Nĩ ngatho kũrĩ arĩa matwandĩkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ. Ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Kamunge Baba Dave arakiuga e mĩtambo-inĩ. Tony Tees nake nĩwe ũgũgĩteithagĩrĩria mwena wa editing mohoro maitũ. Na ndĩrakĩona twĩna wa Bethi kuma kũrĩa Kĩgetuinĩ nĩ Mũrang'a na Hinge na wa Kaba wa kuma kũrĩa Cui kũndũ nakuo gũgwĩtwo kaunti ya Murang'a. Ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Ikuo wa Mboci. Gĩa na wĩroreri mwega, tũcemanie matemo-inĩ ma Inoro ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Salimia Preshi. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Muri wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number 7. Fahari Homes, twĩ sawa. Start Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku, ĩkĩra star 860 star 280 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũre kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl, tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini, hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwigangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwigangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwigangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ceceni ya Inoro TV. No. Haro, haro. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ngũgie hanini rĩ. Ndunyu gĩthĩnjĩro rĩ, nĩkũ? Wĩ haha ti haraihu. Ũgũthiĩ o ũguo straight, nĩ ũgũkora bara ya rami. Nĩ ũranyita? Ũgũthiĩ o ũguo straight. Nĩ ũgũkora bara ya rami. Ũkĩre. Ngĩre. Wakĩra rĩ, o hau. Ũguo wĩ haha ti haraihu mũno. Thiĩ straight. O ũthiĩte. Ngore handũ hena rami. Ũkĩre. Ngĩre mwena ũrĩa ũngĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo ĩ mwena ũcio. Mwena ũcio. Tondũ ĩ haha ndĩ rĩu haha tũrĩ rĩ. Wĩ wa gũkũ? Ndĩ wa gũkũ. O ĩ haha tũrĩ rĩ, nĩ ha? Haha hetagwo Kamwembe. Kamwembe? Kamwembe. Oh. Ũguo ndũrĩte, wĩ haha ndũrĩte mũno. We, anga nĩ ngũkĩũrĩte tondũ ũrĩa ngwĩretheirwo batiĩ gũkorwo nginyĩte ta ithaa no wega. Kana ngũtware? Rĩu rĩ, Wambo, nĩ ũkoretwo wĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ, no he ũndũ waku ũratũma njage toro. Ũkaga toro? Ĩni. Okay, ũrĩkũ ũcio? O rĩu ona ndingĩaga toro rĩu. Ĩkarembo kae gũkoma. Tamaka nĩ njagaga gũkoma nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Rĩu ndekire mathabu maku ndĩrona atĩrĩrĩ, ũhikĩtio nĩ mũthuri mwega, macuari. Mũthuri ũcio ti kĩndũ akwĩimaga. Gwaku gwĩ thayũ. Njũkaga ngarĩa na nganyua. Nĩ ũrona nyũmba ĩrĩa wakĩirwo. Acoke ũmũcheze. Rĩu rĩ thĩna wa gũcheza wĩ ha? Thĩna wa gũcheza nĩ rĩrĩ, ĩ hĩndĩ ndakamenya. Ũcio ndangĩmenya. Atĩ ndangĩmenya. Aramenya atĩa? Rĩu kuga atĩ nĩ gĩtumumu ndakamenya. Atarakĩona kũmenya atĩa? Ya andũ a itũũra rĩrĩ mamenyana, nĩwe no niĩ njũĩ. Na nĩkĩo mũrata wakwa. No ũmenye. Acio angĩ rĩ tigana nao. No ũmenye rĩthingo nĩ irĩ matu. Ai, hatirĩ ũndũ cingĩigua. Na tondũ hatirĩ ũndũ arona rĩ, we tigana nake. Wambũgarũrĩra tu. Hatirĩ kũgarũrĩra. Maica no maya. Rĩu rĩ mũndũ angĩkorwo ndarona rĩ ndaranyona rĩ ngwaga gũthiĩ nja nĩkĩ? Yani wĩra waku tu nĩ ndunda. Ĩni. Ũrũraga kĩrabu kĩngĩ na kĩngĩ. Akĩrĩa nginya ũmenye nĩ marĩkũ mapia itũra. Waikara nyũmba ũkũmenya atĩa kana bũrũri ũgĩkũra? No nginya ũthiĩ. Mũthuri ũkamũtiga toro? Agũgĩtigwo kũ kũngĩ? Aca Wambu. Ai, aca we. Ta makanũranire ti down. Aca niĩ ndakũnjoha hau. Niĩ ndakũnjoha. Rĩu ũrenda kuga hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngahika ĩ, tondũ we wĩ best yakwa ĩ, ngagũbuata. Ũkwaga gũbuata nĩkĩ? Tondũ mũcera na mũkũnda kũndũkaga take. Rĩu rĩ ũkwaga gũbuata ũbuate ũ? Aca Wambu. Ai. Ta maka ũbatiĩ ũnyonie njĩra ciaku okorwo nĩ njagĩrĩru ĩ na nibuate ciaku. Reke ngwĩre, nĩ tũrĩ ndunda thaa ici. Mego manjia kuma kanua rĩ, ũgathiĩ ndunda ũhana atĩa? Ta thiĩ ndunda thaa ici. Tũgĩkũra rĩ nĩtũkahorera. Sawa? Wambu ũrenda kuga ndwarĩte maica? Maica no maya. Ndakũra nĩguo ngatiga kũrĩa maica. Koguo twakũra rĩ nĩtũkahorera. No thaa ici rĩ kũrĩa ndathiĩ ũgabuata. Sawa? Aca Wambu. Wambu. Nĩkĩ wagĩte? Karembo. Tiga kwĩyoha. Thaa ici mwenye ndũrĩ mũhiku wahika arabu. Rĩu niĩ njĩtange wĩirĩtu wakwa thĩ atĩ nĩ ũndũ wa ndunda? Ũgakorwo wĩ yuthi rita rĩmwe. Ndũgũkorwo yuthi wĩna mĩaka 70. Sawa? Rora cia airĩtu mahinda mao. Mũndũ ahikaga ũgaikara nyũmba. Mũthuri agathiĩ agatinda agĩgũcheza agakũrehera mĩrimũ. We, niĩ ta reke nicheze ta thaa ici njigana ũũ. Rĩu marĩmo mataro. Mataro ma ngoma. Ndikwenda. Matuĩka ma ngoma. Eh, no baithe ndũgakĩrakare. Tareke ngwire niĩ ndũngĩgĩtĩkia thaa ici nyuma kwa mama Sue nĩ atĩ Ngorire nĩ athamire. Agathiĩ kũ? Niĩ na ndiũĩ mũndũ tũtũraga nake kĩama-inĩ na tũtirĩ tweciria atĩrĩrĩ ona kũmenya kũrĩa kwao nĩkũ gwa aciari ake nĩkũ. Tũgũcoka twĩke atĩa? Na kĩama gĩtiũĩ ũcio rĩu. Kĩũĩ nĩwe wa kĩama, nĩwe wa guarantee mbeca irĩkũ? Ici. Rĩu rĩ ngwĩka atĩa? No ĩngĩmũ guarantee ndieciragia niĩ no rĩ. Rĩu tũgũcoka tũkamwethe kũ? Niĩ ndiũĩ, nĩwamenya ndagerera nginya gwa civil nderwo atĩ tondũ tũtirĩnjĩstĩte kĩama rĩ atĩ hatirĩ ũndũ tũngĩteithĩka. Rĩu na ndiũ ũndũ ngũgũteithia wa kĩama nĩ ũkue mũrigo ũcio ũkĩre ciande-inĩ ciaku wĩtĩkĩre kũrĩha rũni rwaku na rwa mũtumia ũyũ. Ingĩkĩrĩha atĩa? Nĩ ũramenya ona niĩ ndĩna rũni no hote kũmũrĩhĩra na ndĩhe rũni rwakwa. Nĩ ũkũrĩha tondũ we nĩwe weyohire na kau. Nĩ tũkwaria ta kĩama tũrĩhe tu ithuothe. Tũtingĩrĩha ithuothe tondũ we nĩwe wainamirie karamu. Korwo tũinamirie ithuothe no tũrĩhe ithuothe, no ti othe mainamirie. We nĩwe wainamirie tondũ nĩwe mũĩ ũrĩa mũwaine. Ithuĩ tũtimũĩ, we nĩwe ũmũĩ. Nĩ wamenya rĩu rĩ ndiũĩ kwao, ndiũĩ kwa mami wao, ndiũĩ kwa kana nĩ arĩ brother gũkũ. Wa kĩama nĩ ndaririkana. Mũtumia ũcio nĩ njũĩ nĩ arĩ brother ake aikara na haha kĩrigũ. Nĩ tũgũthiĩ tũmenye kana hihi nĩ athiĩte kwao atũteithie tũngĩkinya kwao na atuonie kwao. Hau rĩ hau ona ndiakĩigua ngoro yakwa yaigua wegega. Niĩ ngũmakĩte. Ndũkwamba kũmaka mũno. Nĩ ngũmakĩte mũno tondũ 50,000 ndĩhĩre mũndũ. Tio nĩ nyingĩ no nĩ tũkwamba tũthiĩ kwĩ brother tũmenye kwa tũkũmũrutia. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nobody worships quite like Africa. Mm. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial star 811 star 415 hash to get Ungamo la Dhambi. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩũragire rĩa ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mwathani niĩ nĩ ndathira. Vikram egũtigĩrĩra nĩ anyumbũrania. Mwathani we rĩu honokia. Nguo iria tũrarutire ngari-inĩ cironania wega citingĩigana mamaramu. Nĩ ta irarĩ o hau ona mbere ya mũtino. Na ũcio ti wĩira wa kuonania nĩ Ramu ũramakinyire na ngari. Kĩ horera please. Aca ca ti ũmũthĩ. Nĩwe mami ndakenagio nĩ maũndũ maya. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ĩno nayo nayo 0790 300. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Hey, rĩu bro ĩ. Nĩ wakĩona mũkũrũ agĩtũgaĩire indo. Tiga wana ũcio wĩnaguo. Kwanja ũguo wanji kwĩyarithia we wahota kũnyua ciothe we. Kai. No nĩ ndĩrambĩte kũmaka no ngakĩrigwo mũkũrũ ti mũrwaru. Ti mũkũrũ atĩ ũguo atĩ mũndũ akegaya agatũgaĩra. Mathe nĩ arekire wega we tũgĩkũrire we no nginya nĩ ũrĩa ũihũririe nderu ũthiũ. Niĩ kwanja ndĩrecirwo ngũiga gĩkawa citigwo ũguo harĩa kambĩ. Yeah? Nona marori mothe ma mũthanga maumagĩra hau. A John takĩrĩ kũmera nĩ aje mareha igai haha. No imwana igĩrĩ ngwetha. Rĩu handũ ũkĩruta wĩra ũcio wĩ wika rĩ. Watikaba tũkĩgĩe na idea tũnyitanĩre hamwe. Mbeca ici tũcirehe hamwe tũrute wĩra ũmwe kana tũige wĩra ũmwe. Ĩkoreka mathabu marĩkũ mũndũ ũyũ? Ndĩreka mathabu ma rĩrĩ. Ũngĩkorwo ũkũigĩrĩra ngiri 50 rĩ. Tatara tũigĩrĩire ithuĩ ithuerĩ ngiri 50 50. Icio itingirigana. Wĩra ũcio gũgĩkorwo wĩ mwega. Kĩrĩria ũndũ wakwa tũtingiga biacara ĩmwe. Ta rĩu ona ndaiga kawoci ĩyo rĩ, wece atĩ ngũrũgamĩra kawoci-inĩ ĩyo. Ndũthiĩ kambĩ, ndũige nduka ya njamba, ndũige kĩmwana hau, ndũthiĩ na gũkũ anga na kũ, ndũige wĩra ũngĩ hau ũguo, wenda waigua nĩ gũcina mbembe. Ndũigĩre mũndũ wĩra hau, ndũthiĩ kũngĩ, ũngĩkorwo wĩna mawĩra ta 10 rĩ, na wĩra nĩ ũrarehe 500 o mũthenya rĩ, icio nĩ mbia cigana? Ah, rĩu nĩ kĩ bro? Rĩu rĩ, ũngĩkorwo tũgo mũkũrũ atuonetie gũikara hamwe tũgĩe na unity. Rĩu handũ ha tũige kawĩra ka njamba atĩ ka ngiri rĩ, reke tũige kĩwĩra kĩmwe kĩega. Ĩka ũguo ĩ. Mũnyamũ ona ti kaba tũkĩgĩthiĩ twethe container. Tũgakĩgĩra China. Gana kwa ithuĩ ũrĩa tũrute wĩra hamwe. Ĩka ũguo rĩ. Ũnjethere ngiri 200 njige car wash nĩ ũrĩa ũkaga gũthambia ngari. Ah ĩhĩ. Ũrakĩenda tũrute wĩra hamwe kana nĩ atĩa ũngĩ ũrenda? Aca kawoci ndĩngĩingĩrana. We onawe nĩ ũĩ kambĩ rĩrĩ ona tũngĩanjia gũtara ngari cia itũra rĩrĩ rĩ, icio ti ngari cingĩtũma mũndũ akorwo na mbeca hau. Hatirĩ bata tũigĩrĩre mbeca hau. Atĩ tũigĩrĩre mbeca ciothe tũthondeke car wash classic. Yes, nĩ wĩra mwega. No rĩu rĩ, ĩhĩ. Hi, we rĩ, Githĩ ndũrakĩmenya nĩkũ? Nĩ ndĩramenya nĩkũ. Tũtikĩbange oro rĩu twanjĩrĩirie gwĩciria ũrĩa tũgũthiĩ. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Wĩharĩrie ngũtware kwĩ brother yake tũmenye ũhoro ũcio. Okorwo tũgũthiĩ nginya kwao, twakorwo nĩ acenjirie thimũ tũhe ĩrĩa ahũthagĩra ya kũu kwao tũhũre nayo. Hi, na reke ngĩkwĩre ũrĩa rĩu ndamenya nĩ wega kũregister kĩama tondũ korwo nĩ tũkũregistete kĩama gĩkĩ gitũ ona cibũ angĩagĩtũteithia. Ũguo nĩguo na tũngĩrũgamĩrwo nĩ thirikari no tũtiaregistire rĩ rĩu we nĩwe ũgũkua mũrigo ũcio ũmenye ũrĩa ũgũtũrĩha mbia. Niĩ ona ciama iria ingĩ kaĩ nĩngũmahunjĩria ũhoro ũcio ĩ. Ĩ ũkwenda ũmere? Nĩngũmera tondũ mahota gũkanyitwo nĩ kĩng'ũki ta kĩrĩkũ? Ta gĩkĩ. Ta gĩkĩ. Ona Hatirĩ nĩ kĩũndũ kũrĩ ciama no nginya ndĩmere kũregister kĩama nĩ kĩndũ gĩa bata. Ũcio rĩ nĩ mũtino. Mũtino mũũru biũ. Ũcio nĩ mũtino watũnyita tondũ andũ arĩa mokĩte gũtũtũrĩnia ũhoro wa bengi rĩ nĩ matũrĩte ũhoro wa kũhingũra bengi no ithuĩ atumia rĩ gũkĩona mwatũcoceire tũkĩigua kumana na kũrĩ we tũkĩaga kũigua andũ a bengi nĩkĩo tũkinyĩte handũ harĩkũ hau tondũ korwo twaiguire ũhoro wa bengi rĩ tũtingĩkinyĩte mũtino-inĩ ũrĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ twehirie biũ nĩ gũthikĩrĩria ũcio tondũ korwo tũtiamũthikĩrĩirie thĩna ta ũyũ ndũngĩtũkorete tondũ ona mbeca citũ ingĩrĩ o ingĩrĩ o bengi rĩu nĩwona rĩu ningĩ rĩu nĩahuana tarĩ gũtũtunya aratũtunya. Nĩ agũtũtunya tondũ rĩrĩ ithuĩ na ithuĩ rĩ twarĩ aingĩ nĩ tũngĩamũkararirie no tũkĩremwo nĩ kũmũkararia. Rĩu rĩ ti kaba tũgĩthiĩ tũgacarie brother ĩyo. Ti kũmũcaria twathiĩ kũmũcaria niĩ nĩ njũĩ gwake na no tũthiĩ thaa ici ngũtware nĩ tũthiĩ ngũtware na tũhoe Ngai tũmũkore tũthiĩ. Hena wĩra tũngĩiga we. Thikĩrĩria. Hena nyamũ ici ciĩtagwo ngandamia. Ngandamia tũngĩmenya kũrĩa tũgũciruta. Ndũĩ reke ngwĩre mũndũ wakwa. Thaa ici nĩ tũmenye ũrĩa tũgũkũra. Tigatũrage haha na mũkũrũ haha maica mau mũkũrũ atũigĩte haha. Na ararĩ na marĩ. Nĩwanyita? Haya. Na gũkũ gwa gĩthĩnji rĩ, matina mĩtĩ ya ngandamia. Mamĩtwaraga kũ? Twethe thoko Caina. No tũngĩetha thoko Caina. Rĩu nĩ ũraria. Thikĩrĩria twethe thoko Caina. Tũthiĩ tũgĩcikuaga na makũnia na makũnia na makũnia na makũnia. Tũkarehe pick up yaihũra magathiĩ airport. Wece tũngĩthondeka mbia cigana na mweri ũmwe. Ini. Tũcoke twakĩre mũkũrũ. Nĩwona mũkũrũ ararĩ na marĩ na aikaraga kanyũmba ka mbaũ. Tũmwakĩre ngoroba. Wanyita? Amba ũtige na mũkũrũ. Rĩu rĩ thoko ĩno rĩ wĩcua nĩũrakĩmenya rĩu niĩ ndirakĩona we nĩ ũrona. Ona gaceri kũmbũka nĩ kanjiwana nĩ kamenya nĩndĩragĩire indo. Ndona Ngai mwanake ũcio ena ũngai mũingĩ. Nĩwamenya rĩu niĩ thĩna wakwa nĩwathira tondũ nĩiga nĩegũtũtwara nginya kwao. Nĩguo nĩegũtwara nginya kwao no ndũkũgĩa thĩna waku nĩwathira tondũ tũtithiĩte tũkamenya kana ekuo kana ndarĩ kuo. Koguo weterere tũthiĩ twamũkora ekuo nĩ sawa twakora atarĩ kuo rĩ tũrikane nĩakinyĩte kũu nĩgetha tũheo namba yake ya thimũ ĩrĩa arahũthĩra ihinda rĩrĩ. No at least nĩ wega ĩ tũkinyĩte kũrĩ aciari. Nĩguo nĩ mwanake mwega nĩekaga tondũ nĩagũtwĩra nĩagũtuonia na nĩegũtwĩra nĩkũ. He niĩ nĩ ndaigua ndacokwo nĩ thayũ at least ngoro yakwa rĩu nĩ yagĩa na gathayũ na ndaigua wega mũno. Ona nĩ ndakena nĩ kũmenya tũkũmuona na twaga kũmuona nĩ tũkũmenya the way forward ũrĩa tũgwĩka. Ĩ nĩ ũiguĩte nyina wa Cikũ nĩ mũrwaru? Na niĩ ndĩreciria tũthiĩ tũkacere kuo tũkĩmuonaga tondũ rĩu rĩ mũtumia ũcio nĩ wa bata. Nĩguo. Nĩ wa bata nginya itũra-inĩ nginya kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ rĩ akoragwo e mwega mũno. Nĩguo. Arũgamaga na mũndũ wothe na ndarĩ ubaguzi. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ndarikana hĩndĩ ndarĩ na gathĩna na mũtumia ũcio hĩndĩ aiguire rĩ ti nĩ ndamũrire nĩ kũigua aiguire no nĩ ndaiguire ngoro yakwa yakena mũno nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩokire na agĩcanya atumia arĩa arata ake magĩũka na makĩnyitĩrĩra. Ngĩona ũndũ ũcio wahota ngoro yakwa ona niĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ no nyende tũthiĩ nĩgetha nake ngoro yake ĩiganĩre. Nĩ njũĩ rĩu nĩ thimũ ũranyonia tondũ nĩũramenya nĩ ndĩrona. Ngai yani nginya itakuona nĩ njũĩ nĩ thimũ nĩ ũkuoya thimũ igũrũ. Don't you feel it? Rĩu nĩwona. Akĩnjĩra ũhũthagĩra feelings we ndũtige ũrimũ. Niĩ ngwenda njigue kana nĩ ũrona. Rĩu nĩwona ũngĩkorwo twanjie gũbanga ũhoro wa biacara Karo nĩ anjia gũgwetha. Ĩ anjĩra rĩu. Kũmbũka tigana ka Karo twaya tũtirĩga kwaria. Nĩ ngũgetha. Ngai, nĩmwatiganire na Karo? Nĩ ngũgetha rĩrĩ. Ĩ tũirĩtu tũmwe niĩ twakambĩrĩ nderire ndakerire gethambe kambe kaumĩre gatiga gũtindaga kambĩ. Na we no tũraiga biacara nawe we. Nĩkĩ? Ũngĩkorwo nĩ karo kũrĩa kana nĩ gaceri. Nĩ kabata nini ndĩna mũtumia. Acio takĩrĩ biacara mokĩra ha. Nĩ twacemania na gaceri rĩ twathiĩ twanyua gacai rĩ twatigana rĩ mokĩra ha. Hatikĩrĩ na thĩna ĩ. Rĩu gaka. We abotige nĩkũ abotige we. Uganje. Ha. Hau kĩenda. Ndũkaume hau nĩ njũkĩte. Ngai. No menya mũndũ araruta 200,000. Ĩni nĩguo tũkĩige wĩra. Tai hau. Na rĩu rĩ tondũ we no ngũngĩkĩaga kanyamũ ndingĩaga ona niĩ ndingĩaga kanyamũ ke haha ũguo tũthiĩ nĩgetha tũkahoe nake tondũ ona niĩ ndakĩririkana ũrĩa arũgamire nani ndũraririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũrwaru nĩguo ona itanoka kuonwo nĩ kanitha we nĩwe warĩ wa mbere gũka kũnyona nĩguo mena mũtumia ũngĩ ũrĩa wĩtagwo nyina wa Sara marĩ nginya gwakwa magĩũka tũkĩhoya na makĩhoera na mũtumia ũcio reke ngwĩre nĩ wa bata nĩguo mutumia ta ũcio ndendaga kũrekio tondũ eheanaga kũndũ guothe ũrĩa ndĩmuonete atĩrĩrĩ he mũtumia tũthiaga nake na atumia angĩ mathiaga nao na atumia acio tondũ no mamwendete rĩ nĩ tũngĩamahũrĩra thimũ tũmere nĩgetha tũnyitanĩre nao tũthiĩ gũtwĩ timu na nĩ njũĩ nĩ egũkena. Na niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ tũngĩmahũrĩra mage kuoneka thaa ici tũtiambe tũkinye kuo twĩ nawe arabu tũcoke tũbange ũrĩa tũgũthiĩ na acio angĩ. Hatikĩrĩ na thĩna nĩ tumagare tũthiĩ. Nĩ tũgĩthiĩ. Tũgĩthiĩ ona tũkiumagaraga rĩ ng'ombe icio nĩ thaka. Nĩ thaka na ithuĩrĩirwo wega mũno. Itwĩrĩirwo wega we. Nĩ thaka mũno ng'ombe icio. Arabu ici nĩ iria ci iria rĩega. Iria rĩrĩa rĩega biũ rĩrĩa imata. Karĩa kamata wega. Nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ tumaga tũkorwe mũtumia ũcio tũmenye rĩu ũrĩa ahana. We Johnny, wĩkũ? Bas, ĩka ũguo ĩ tũcemanie Thĩka. Nona karabu karĩa tũrarĩ last weekend? Bas, hau ndũgoke na mũndũ amba ũtige horera ũru waku nĩ kwaria mũno ũka wĩnyika na wona kĩhiki ũke nakĩo sawa. Niĩ ndĩroka na gaceri. Ĩ gaceri karĩa gakwa nĩ kĩmani. Ũmũthĩ no nginya tũ celebrate. Sawa we kinya. Ndũkamahũrĩre nĩ ndĩramahũrĩra nĩkĩ mũndũ. Sawa. We Karo nĩ aje? Wĩ ha? We nawe tiga ũrimũ we ko controlagwo nĩ mamu wanyu we nawe. Ndũngĩhota gũthambia indo wainũka? Ah. Ĩgũgũtake how long? We uga ndũrenda gũka. Rĩu kwa mamu wanyu nĩ athire kĩama rĩ niĩ hau tũrokanĩrwo kuo na niĩ nĩ fomu ngũgwĩtagĩra. Ah. Wangari, nĩkĩ umire cukuru tene ũguo? Ũmũthĩ tũtinathoma. Mũtinathoma nĩkĩ? Arimũ matinoka kĩrathi. Na magoka kĩrathi ũregire gũcoka immediately mũciĩ nĩkĩ? Ai, rĩu ngũkaga tene ũguo gũka gwĩka atĩa? Ndũngĩũka na kũruta mawĩra ma mũciĩ? Ai, mama wendete kũhe mawĩra maingĩ. Meko ngũhe macio maingĩ? Ndingĩruta gũkũ mawĩra. Ĩni. Ndaima cukuru ndĩ mũnogu. Mwana wa mũirĩtu agĩrĩirwo nĩ kũmenya mawĩra mothe marĩa nyina arutaga. Ĩĩ. Rĩu ũrenda atĩa tondũ nĩ uga ĩĩ? Hi? Atirĩ. Ndĩrenda gũthiĩ kwa kĩama. Wa kĩama ũrĩa ũikaraga na harĩa gĩtĩba? Ĩĩ ũcio nĩkuo ndĩrenda gũthiĩ thaa ici. Arabu ũgũcoka thaa cigana? Mũthii ndaumbĩkaga irigo. Kwoguo rĩ, o thaa iria ndĩcoka. Ũrandiga gũkũ ndĩ wiki? Ngũgũtiga wĩ wiki. Ũrute mawĩra macio mothe ndatiga kũu nyũmba, ngore kũu kũhana mwanga mowe. Na ndũkageri kuma ngĩti-inĩ. Sawa, rĩu ona ndĩraima ngĩthiĩ kũ. Oo, rĩu niĩ nĩndagĩthiĩ kwa wakĩama ndigakore ũkĩrĩte hau. Arabu rĩu tondũ nĩwathiĩ ũracoka thaa cigana? Ndakora mũthii ndaumbĩkaga irigũ. O thaa iria ndĩcoka na ndacoka thaa 3. Bora irio ci hau nĩ ũkũruga mũrĩe. Sawa? Sawa. Ndehere kĩndũ. Okay. Ah, bote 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 wiha ndũkĩroke na mzinga mani tũracemania Thika harĩa tũrarĩ last weekend woka ũtarĩ na mũndũ nĩ haku ĩhĩ tigana ũcio njĩre busy kana wangĩci tiga ũrimũ we nawe gũtirĩ mũndũ mwera mũkaga gũikania rĩu tũgwĩta ũ ĩka atĩrĩrĩ ũka wĩnyika reke ngwĩtĩre mũndũ ndamenya ũrĩa ngũgwĩtĩra. Auga Nyox. Ĩri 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 ndĩna gabomu ndũhĩtĩtie rĩu ĩ ndĩrenda ũke Thika thaa ici ndũrĩ na bĩa sawa ndirĩ na mbia thimũ-inĩ reke ndore handũ ingĩgwĩkĩrĩra mbia thaa ici okay sawa. Rĩu wakĩama rĩ ndoka gũkũ gwaku nĩ tondũ aria maitũ rĩ nĩ tũrenda kũgaya mũgũnda na nĩ maregete biũ kũhe airĩtu gĩcunjĩ kĩao. Rĩu tondũ we nĩ ũragaire aria aku na arĩa aku rĩ ndĩrenda ũndeithie ũrĩa mũrekire. Ithuĩ rĩ niĩ hakwa rĩ niĩ hatirĩ mwana wa nda na wa mũgongo niĩ ndĩragaire anake akwa nginya airĩtu akwa othe nĩ ndĩramagaire na tondũ kwĩna watho umĩte rĩ rĩu ti ta rĩrĩa rĩa tene gwatuĩkĩkaga atĩ airĩtu matingĩgaya ihinda rĩrĩ no mũhaka nginya mũirĩtu agae rĩu kĩrĩa ningĩ kũhoya rĩ nĩ mũtige kũhuana tarĩ kũgucania kana tarĩ haro we wĩnyihie nĩgetha kĩrĩa ũkũheo rĩ ũiganĩre nakĩo tondũ anake rĩ anake no makĩgayaga kanyamũ kanenanene tondũ nĩo matigagwo mũciĩ no we rĩ ndũĩ no ũrĩkĩhika na wahika rĩ kwanyu kũrĩa ũgũthiĩ rĩ nĩwamenya nawe no ũgakĩgaya indo nginya cia mũthuri waku koguo rĩ ningĩ kũhoya wĩnyihie mwaranĩrie nao ũgerie kwaria na brothers icio ciaku nĩgetha mũiguane nĩgetha metĩkĩre kũgaĩra handũ. Bobo bobo bobo. Umana kũ? Ndathiĩ ha nduka-inĩ. Nduka-inĩ? Tondũ na kwanyu gũtirĩ nduka? Aca nĩ iria rĩa hau nĩrĩo nyendete rĩrĩ rĩa gwitũ rĩ nyonaga ta mongagĩrĩra maĩ maingĩ. Ngai mwĩ mwĩtĩo. Ai no nginya. We ndaiguire mũrũrĩtie kũrũria show ĩrĩa ya Kamaa kũrĩa kĩbash kĩbash bash. Ai nĩ kũrĩa kwanza ndĩroragia irora rĩkũ. Tarĩ wana ndathire ndacerwo na gũkũ tũrathiĩte kĩbash kĩngĩ na gũkũ Thika ĩ ngĩkinya kũrarĩ late ndamenya ndĩreigĩrĩra. Nĩguo ĩracikĩte. Niĩ ndĩreragwo nĩ cikũni ndaigua kũu ũramengagĩra ũguo ũguo ũguo. Njiguaga atĩ kai niĩ mũndũ angiuga nĩ ũndancaga ma ndaigua atĩ ũrakamatiaga chini ũnyitĩte ũguo na kĩara kĩmwe ũcorete saba. Maica no maya mani. Anga ndũrĩ wana i. Maica no maya. Na ningĩ ũtanagĩta kĩbro mũthiĩ ũguo kĩbashbash. No tiga mami umĩte. Ĩ mami hau ndatiga makĩenda etereire mũtumia ũngĩ hau mathiĩ kĩama. Na rĩu ũragĩthiĩ bash nĩkĩ we no ũkĩrĩ mũhiku bash ĩno mea cigĩthiagwo nĩ tũirĩtu tũnini. Ndĩnyihĩtie mũno tũkenyihia biũ no matirenda kũigua marauga atĩ airĩtu gũtirĩ hĩndĩ mangĩgaĩrwo igai rĩa ithe kana rĩa nyina koguo tũthiĩ kũrĩa tũĩ. Na rĩu rĩ ona werwo mũthiĩ kũrĩa mũĩ rĩ thirikari ĩkuo na nĩ ĩrarũgama na kĩhoto koguo no ũgũteithĩka ũhoro ũcio ndũgũthirĩra haha Ĩhĩ, wathiĩ kũrĩa mbere rĩ nĩ ũgũteithio tondũ kwĩna watho rĩu na watho ũcio nĩguo rĩu ũrarũmĩrĩrwo, koguo rĩ no ũgũteithĩka, no mũhaka ũrĩgaya, ĩĩ, mende kana maikare. Koguo nyambĩrĩre thi harĩa mbere harĩa ha cibũ, nyambe ndĩmũhe ũhoro ũcio, njoke rĩu njoke nĩgetha twaranĩrie. Sawa sawa. Ona no metwo nĩ cibũ harĩa mwĩrwo mwambe mũiguithanĩrie harĩa kwarema rĩ mũtithiĩ mbere. Nĩguo. Ĩni. Thank you mũno. Ũguo nĩguo ngwĩka. Nĩngaroka kuo rũciũ nĩgetha njigue cibũ nake akanjĩra. Ĩĩ, we ndũkamake, kanyamũ no ũkũheo. Nĩguo. Ĩni. Nĩndakena mũno. Niĩ ndĩragaire akuothe tondũ gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Nĩguo. Ĩni. Rĩu rĩ reke thiĩ nĩgetha ngaroka ha cibũ rũciũ, nĩngakwĩra we ũrĩa njĩra, tigwo na thayũ. Ngai akũrathime. Amen. Tũkwaria. Haya. Haya. Rĩu ndũrokĩgera gĩthira na mũthuri waku, mũndũ ndagĩthiaga na mũrũme nĩgetha ndũgakĩũrio kũrĩa umire. Aca niĩ ngĩthiĩ rĩ, niĩ ndĩrerĩtwo tũrathiĩ tũrĩ airĩtu atheri, koguo niĩ ndireciragia nĩ no nginya ingĩramwĩtire, no ingĩrerĩtwo nĩ kũndũ onake angĩrathire nĩ ingĩrathire nake. Ũrahutagia thĩ na ciara nĩ kũmbũka kũmbũka. Aca. Ũyũ nũ na arakũhũrire mbica ĩno? Niĩ ũcio ti niĩ, nĩ thikũ ici kwĩna Photoshop. Ũcio ti niĩ, tarora kĩero kĩu ti gĩakwa. Reke ngwĩre, hĩndĩ wenda kũra nĩ rĩu. Amenya Kiburu by the way, reke ngwĩre, thikĩrĩria mbũmbũ ngwĩre, Kiburu kĩarĩ kĩhiki kairĩtu kangĩ karĩ hau, kairĩtu kega mũno. Ngĩmwĩra gatigana nako oya mbũmbũ, mbũmbũ nĩwe nyonaga e ngoro njega, no rĩu akĩanjia maũndũ ta maya mbũmbũ rĩ, no amenya rĩu ngũkĩanjia kwĩrwo nĩndateanire. Niĩ hatakĩrĩ ũndũ mũũru ndĩreka. Ngwĩre mbũmbũ, ũmũthĩ nĩ rĩ? Ũmũthĩ nĩ rĩ? Kiumia. Nĩ ũthire kanitha? Wĩcirie mũno. Rĩu rĩ? Rĩu my dear rĩ, tarũma gaka wĩ ha? Aya. Rĩu nona maica maya? Maica nĩmo maya. Maica marĩa ndĩrenda tũikarage nĩ maya. Heaven on earth. Nĩ tondũ wa kũnyenda rĩ, niĩ ndĩrenda ona ndiũĩ kũrĩa andũ ngũmatwara, tondũ ndĩrenda ngũhe the whole world ĩkorwo ĩ yaku. Ĩĩ, thĩ ĩno yothe ndĩrenda ngũnengere ĩtuĩke yaku, tondũ gĩkeno kĩrĩa ũrehete ngoro-inĩ yakwa, oi ha, thikũ ici nginya ndĩrakĩona nĩ ndĩreciria wega. Ngiri nĩ iraruta wĩra. Na nĩngũkwĩragwo atĩrĩrĩ, amepata mtu amepata kitu chene, tondũ rĩu tũmaũndũ tũrĩa ngũbangĩire ndĩna nginya ga surprise gaku. Tiga surprise. Ĩĩ. Ĩ karĩkũ kau aniĩ? Nĩ njĩtĩkĩtie? Tarehe guoko gwaku. Nĩ gũkũ. Gũkũ nĩkuo kwa left? Ĩĩ. Nĩ kĩama. Niĩ kĩama. Kĩama kĩama. Nĩ ndakũhikia rĩngĩ. Rũcinĩ ngakũhikia, hwainĩ ngakũhikia. Ngakũhikia. Ũgatuĩka mũtumia wakwa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Muthenya wa gatatũ tarĩki 3 wa 9 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni George Fundi, CEO Fahari Anchors Management, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mungu ameniunganisha mimi na wewe. Ah, wewe ni wangu na mimi kweli ni wako ndoa. Hey, I love you mpenzi wangu. I miss you mpenzi wangu. Ate Mungu ameniunganisha mimi na wewe. Wewe ni wangu na weli mimi ni wako ndoa. Hey, I love wewe. Reke rĩu rwambe rũkinye hau. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Gũkũ tũrũgamĩte gwĩtagwo Naivasha. Haha nĩ Mĩrera, handũ hetagwo View Sasa. Mũndũ ũkũnyonera Esther Mũkĩma amwĩre twĩ View Sasa. Gũkũ Kama farm. Gũkũ reke ngwĩre ũrĩmi wothe ũrĩa ũiguaga wĩ gũkũ. Nĩkuo ngwenda tũngĩtwaranĩria hamwe na Mrs. Garama ũrĩa ũngĩkorwo agĩtũtarĩria hihi rĩciria rĩake rĩa kuga atĩrĩrĩ, niĩ ngũrĩma indo mixed ũguo ngũrani ngũrani ngũrani, indo variety ngũrani ngũrani, nĩgetha hote gũkorwo ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ thĩinĩ wa ũrĩmi ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na ũndũ ũngĩ wa bata nĩ egitĩrĩte na njĩra ĩrĩkũ? Na kuga CIC Insurance nĩwe ĩgũkorwo ĩkĩgitĩra mahiũ make, ĩgitĩre mboga ciake, matharũ make, ona mũgũnda wake rĩ, yona ũgima mwega wake wa mwĩrĩ agakorwo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩhokete Ngai no ngakorwo ndĩgitĩrĩte na kĩ? Na CIC Insurance atĩ ndakinya thibitarĩ ndigũrĩrwo hera kana ndathiĩ nĩ ngwĩrwo mũgũnda waku ng'ombe kana ĩkire, ndingĩrwara tondũ nĩ ndĩramenya nĩ hotete gwĩka atĩa? Kwĩgita tiguoya. Na tondũ tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ tũmenye hihi thabarĩ yake ĩkoretwo ĩhana atĩa. Hakiri ũndũ ũngĩ tuga twaranĩrie hamwe tuge atĩa? Ati twaririe ati Mungu ameniunganisha mimi na wewe. Ah, wewe ni wangu na mimi mimi ni wako ndoa. I love you mpenzi. I Jambo jambo, habari yake? Eh, mzuri sana. Mzuri Bwana sana. Kimiti. Horo waku. Nĩ mwega. Nĩ mwega na ithuĩ tũrĩ o kuo wega. Rĩu ngwenda ũgeithie mwĩroreri harĩa na ũtũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩguo. Ĩni. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ona. O, ah, ĩyo ta ino. Thank you so Harĩtwa nĩ much. Anastasia Wanjikũ wa Ngarama Nĩguo. na nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa team Inoro gũka gũkũ Thank you. nĩgetha tũtwarithie na mbere ũhoro wa kilimo. Ĩĩ, na gũkũ rĩu tũgwĩtaga Mĩrera. Gũkũ gwĩtagwo Mĩrera thĩinĩ wa Naivasha sub county, Nakuru County. Nakuru County. No itũra rĩrĩ rĩtagwo rĩa View Sasa. Ah, ndanaigua. Hihi ndiũĩ kana no mũtwĩre nĩkĩ gwĩtagwo View Sasa? Kana yokanĩirio hamwe na View Sasa? Rĩrĩa View Sasa yahingũrirwo rĩ, nĩ Nĩ Mr. Royal Macharia. Media. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twambĩrĩirie gacenta gaka. Ah, this is very good. Yes. Nĩwakĩona rĩu ona ithuĩ nĩtũkũragia kamwe gagekũrĩra. Rĩu twĩ gũkũ. Rĩu rĩ, tũrenda tũgwĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndamera tũrathoma indo nyingĩ. Mũthĩ tũrathoma ta nyeni ta irio tuothe twĩ kuo twĩ gũkũ tũtukanĩtio. Ĩ, nĩ ma. Hihi ndeke tũgwĩtere rĩrĩ, nĩkĩ na kĩ Ngarama Farm ĩrĩmaga? Ngarama Farm ĩrĩmaga kĩndũ gĩtagwo mboga Mboga. cia mĩthemba yothe. Nĩguo. Gũkũ twĩna white cabbage, twĩna red cabbage, twĩna broccoli, Twĩna broccoli, twĩna cauliflower. Cauliflower. Ũroiga atĩa? Ĩ, hey, ciothe ciĩ gũkũ. Twĩna mĩciri. Mĩciri. Nĩ ũkũmĩona harĩa kĩanda. Wow. Na twĩna sukuma na twĩna spinach. Very good. Rĩu ũcio nĩ mwena wa vegetable. Haya. Ehe. Cia greenhouse nĩ tũrĩ na nyanya Nyanya. na nĩ tũrĩ na kamũmera tũrarĩmĩra some farm Oh. getagwo pak choi, nĩ ũgũkona. Pak choi nĩ tũgũkona tondũ tũrĩ o gũkũ rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkona. Na makĩria ya ũguo ona ngĩthiũrũrũka ngari ndona nginya kwĩna boda. Nĩ ta kuga kwĩna ng'ombe kana nĩ atĩa? Ndona kwĩna boda tondũ ĩno nĩ ndĩrona ngĩrona ĩno nĩ ciĩtagwo atĩa? Mĩrĩo. Mĩrĩo. Harĩa nĩ ndĩrona harĩa hena ĩrĩa nĩ Lucerne. Lucerne, nĩ kuga he handũ iratwarwo. Hau haratwarwo nda ya ng'ombe. Wow, koguo Kwĩna kwĩna ng'ombe. nginya ng'ombe. Kwĩna This ng'ombe is nĩ wonderful. iria. Gũkũ nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ. No rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ nĩgetha ũtuĩke Ngarama Farm, ndũnambia ũguo. Nĩ kĩroto ũthiĩte ũrorete nĩgetha uge nĩ ngũhota kũiga na ũtuĩke a model farm. Atĩ ona arĩmi nĩ megũka na mahote gũthoma. Twĩre hihi thabarĩ yaku yambĩrĩria atĩa nĩgetha ũtuĩke mũgũnda ta ũũ twahota kuona atĩ nĩ ũhotete nginya kũ utilize every space na indo ngũrani ngũrani. Ĩ, nĩguo. Rĩu thabarĩ ĩno yambĩrĩirie 2013. 2013. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndoigire nĩ ndanoga kũruta wĩra wa kwandĩkwo na ngĩthiĩ 5 years before my retirement age. Ngĩũka nĩ twagũrĩte mũgũnda ũyũ mbere ĩyo na tũkanja kĩra thitima na ngĩambĩrĩria kũrĩma hĩndĩ ĩyo. Mũthuri wakwa ndaritaĩte, koguo I really did a good work ya gũset mũgũnda ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Na ũguo nĩguo twambĩrĩirie. Ĩ, twarĩ na greenhouse ĩmwe tu. Rĩu twĩna greenhouse I think 13. Wow. Wow, that is so good. Mũthenya wa ũmũthĩ ngacokia ngatho tondũ nĩ tũnyitanĩire hamwe na andũ megwĩtwo CIC. Mwamenyana atĩa na CIC Insurance? CIC Insurance. Niĩ nĩ ngũthiĩ kũu ndĩigĩre kabeca kanini mũno tondũ ndaikaraga kũrĩa Kĩnũngi. Rĩrĩa ndacokanĩirie kanyamũ kanini twĩna mũthuri wakwa, tũkĩrana nĩ tũkũhonokia kanyamũ kũu na nĩkuo twatwarire. Twatwara kũu tũkĩona kũu nĩ kũndũ kwa magegania tondũ returns ciao nĩ very nice. Wow. Wonderful. Na hihi ta twĩre gĩtũmi gĩa gwĩciria woe insurance rĩ, hihi nĩkĩ? Ũhoro wa insurance nĩ tondũ ona twĩhokete Ngai tondũ nĩwe mũnene na nĩwe hinya witũ. Nĩ wega kwĩmenyerera tondũ rĩu thikũ ici wathiĩ thibitarĩ ũgũkora bill nĩ ĩraneneha mũno. No wĩna insurance ndũngĩkorwo ũkĩmaka tondũ nĩ megũkĩrĩha bill ĩyo. Gĩtũmi kĩa wĩkĩre drip line gũkũ guothe nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa gwĩkĩra drip lines nĩgetha mũmera waku all the time ũkagĩaga na maĩ. Na mũno mũno tũhingũragĩra hwaĩ-inĩ nĩgetha mũmera ũcio mũthenya mahinda ma ũtukũ ũgathiĩ na mbere na kũnyua maĩ gwĩkĩra rũcinĩ nĩ ũrirũkire. Na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kũrũa na mĩrimũ tũrũgi tũtambi wĩkaga atĩa? Number one thing I do nĩ kũ make sure gũtirĩ na ria mĩmera-inĩ itũ. Nĩguo. Ũguo ũgakorwo nĩ kũraikara gwĩ o gũtheru. Na tondũ ndikwenda kũhũra indo ndawa iria strong cia gũthũkia health ya itũ. That is very true. Cause ona niĩ ndĩ mwenyewe niĩ ndĩaga indo iria tũrĩmaga gũkũ na ndiendaga ndingĩenda handũ hekũka ndawa ĩgũthũkia mũndũ. Nĩguo. Cause I'm one of them na ndingĩenda ona mũndũ ũngĩ ũngonie kana mũndũ wa bũrũri witũ atuĩke nĩ ekũrwara. Rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno. Harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtagwo kũgayania mũgũnda waku into different blocks. Ndĩrona harĩa nĩ nyanya, haha thibinaci, haha nĩ mboga, ici nĩ matharũ, yani ũgayanĩtie ũguo. Kĩrĩa nĩ gĩtũngũrũ nakĩo ndĩrona kĩrarutirwo wĩra harĩa. Tũtarĩrie ũgĩ ũyũ wa kũgayania rĩ, ũraingĩra atĩa, tondũ ndĩrona tarĩ tũmathabu wĩkĩte, nginya hena mbembe harĩa. Yes. Ũhoro wa kũgayania blocks, mũgũnda ũyũ na blocks, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria thĩinĩ wa management. Tondũ rĩu rĩ, ona itarĩ hakuhĩ, nĩ ngwĩra Joshua tathiĩ D1 ũthiĩ ũrore indo icio ũrĩa ihana. Na agathiĩ na akahe report njega. Ona ingĩkorwo ndĩ karũgendo, bado no tũkwaranĩria na ngamenyaga kũrĩa kũhana. Nĩgetha ona ngarora na ka TV ũguo, ũkamenya nĩ atĩa mũrathiĩ hahana atĩa. Koguo nĩkĩo ndagayanirie nĩgetha hotage kũ manage my farm efficiently and effectively. Mũbangaga wĩra atĩa so that you know the wiki ĩno rĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ ũkoraga mũndũ ndarĩ na plan ya ona okare nĩ egũgũbangĩra, at the end of the day nĩ amenya we nĩ ũkaraga na ũgabanga wĩra. Mũbangaga wĩra wanyu atĩa kuma kĩroko? Ũrĩa njĩkaga rĩ, ithuĩ tũbangaga wĩra witũ hwaĩ-inĩ. Haya. A previous day. Oh, okay. Tukabanga na tukandĩka. Okorwo nĩ block B1. Yes. Okorwo nĩ ĩrenda ndawa, hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩkũhũrwo na menye nĩ ũrahũra na ĩkũhũrwo kĩ. Yes. Okorwo nĩ ta gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩra top dressing, tũrabangirio hwaĩ. Gĩkũhũroka kũhũrwo kũ top dress rũcinĩ, na nĩkĩ gĩkwĩkĩrwo, nĩ fertilizer ĩrĩkũ ĩgwĩkĩrwo. Bata mũnene mũno wa gũkoragwo we wĩ ta mũrĩmi rĩrĩa rĩothe ũrakorwo wĩ thĩinĩ wa ũrĩmi waku, gũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩtagwo record keeping na gũbanga mũthenya waku a previous day, nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya rũciũ gwakĩa nĩkĩ ndĩreka. Ti wokĩra nĩrĩo mũranjia kũrania ũmũthĩ twĩke atĩa. Ngwĩciria hau nĩ wathomithia kaũndũ kangĩ kerũ. Atĩ icembe rĩiku. Ĩĩ, irio nĩo mũrorania icembe rĩiku, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩingĩra mũgũnda. Kau nĩ kaũndũ ngwĩciria onawe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩbanga. Na to thĩinĩ wa ũrĩmi, actually nginya mawĩra marĩa tũrutaga, nĩ wega ũgakorwo ũbangĩte maũndũ maku kabere, nĩgetha gũgĩkĩa rĩ, nĩ gũka ũrutĩte wĩra ũcio. Kau nĩko twĩtaga to do list. Ĩgekwo hwaĩ before ũkĩrĩte rũciũ kĩroko. Rekei twambe tũikĩrie, no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaria hamwe nginya na manager wa mũgũnda ũyũ, nĩgetha nĩ tũgũcokera nake agĩtwĩre ũrĩa wĩra magĩkoragwo magĩbangania, ona ningĩ tũkĩigue wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta gũkũ thĩinĩ wa Garama Farm. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075 nĩyo 011 34 54 075 kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 281 hash na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjete maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Andũ maratiga meciria mao mũciĩ na magakuĩrwo meciria nĩ mũndũ na makaga kwĩyũria atĩrĩrĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte rĩ nĩguo mũndũ ũcio aratũtarĩria. Kare tũkĩmenyaga ndini te yatũbire igũrũ tũkathiĩ igũrũ na ciĩko cietũ itũrũthaga twĩ gũkũ nthĩ. Mũndũ ehingaga akĩhotaga kũhoya no ndũngĩrwo ndũkarĩe mweri mũgima ũremwo nĩ gũkĩra harĩa ũrĩ ona mahoya ndũngĩhota. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo nayo 0790 300 300. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ndĩregita ndoro ngagwa maria-inĩ niĩ ngwĩka atĩa mwathani. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Very nice. Tuyaha na Bwana Joshua mwenyewe. Yes. Yes, njira wambogoithie mwiroreri nigetha onake akione wira uria urutite wira ni mutheru. Yini. Okay. Mwiroreri ndakugeithia. Gũkũ nĩ Ngarama Farm arĩa twĩkaga ũrĩmi wa mixed farming. Mixed farming. Yes. Na wĩra wanyu nĩ wĩra mũtheru. Hihi ona rĩrĩa mũndũ aingĩra nĩ arona atĩrĩrĩ mĩciri yagĩrĩte kwagira. Ta twĩre hihi gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa mĩciri, preparation ya land. Ta rĩu ndona harĩa mũthondekete Bed cianyu very well, ona kwara drip lines lines. Mukaciara muthondekaga atia tĩri wanyu nĩgetha mwanjĩrĩrie kuona nĩ mũkũhanda? Okay, rĩrĩa tũrenda preparation ya kũhanda mĩciri, Very good. Twambaga kũrĩma so that okorwo kwĩna some pest iria ikoragwo cirĩ thĩ, tugaci expose harĩ riũa. Twarĩma ĩgakara for a week, tugacoka tukaoka kũ level, tugacoka tugekĩra mborera. Twarĩkia gwĩkĩra mborera, tugacoka tugeka the drip lines, tukabanga mũthenya rĩu wa kũhanda. Yes. Joshua, nĩ twarĩkia gũthondeka mũgũnda witũ, ndiribũ nĩ twathondeka na nĩ twaciara, nĩ tuge rĩu nĩ tuoka kũhanda mĩciri, tũkũhanda mĩciri itũ na njĩra ĩrĩkũ? Ah, rĩrĩa tũrahanda mĩciri, rĩrĩa twagathika drips, nĩ ikoragwo na rĩera rĩrĩa twacigathika thĩinĩ. Rĩu ĩgakorwo kamũira tũhande, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo flushing. Tukamba gũ expel maĩ marĩa mararĩ kuo na gĩko kĩrĩa kĩrarĩ kuo, tugacoka tukahinga, tukahingũrĩra drip maĩ, tukona ciothe nĩ iraruta wĩra. Rĩu ciothe, tondũ no ũhande mĩciri yumĩre, ĩgakorwo some drips emitters ciao nĩ hinganu, rĩu ĩgakorwo nĩ wahanda no ndũrona mũmera ũcio okorwo nĩ wauma. Rĩu rĩrĩa ũhana ũguo ndũngĩmenya thĩna nĩkĩ. Rĩu nĩkĩo twambaga kũrikania maũndũ ma maĩ before you plant. Tũgĩthiũrũrũkanga rĩu ta rĩu ũngĩrora mĩciri ĩno rĩ, nĩ ũkuona nĩ mĩciri ĩkĩte wega mũno. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ wa mĩhandĩre, mũkũhanda atĩa? Hihi harĩ prescription ĩrĩa mũkoragwo mũhetwo nĩ ũrĩa ũgũka kũgũra, kana hihi harĩ ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo? Tondũ nĩ njũĩ mũciri twĩtaga nĩ mũthũngũ. Ona mũno mũno ĩrĩagwo no athũngũ. Tũkwenda kũmenya hihi mũhandaga na njĩra ĩrĩkũ na mũtigagĩrĩra nĩ mwahanda atĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Okay, rĩrĩa tũrahanda nĩ tũkoragwo na restrictions iria tũkoragwo tũhetwo nĩ arĩa tũrahandĩra na and our buyers. Makoragwo mũciri ũbatiĩ tũhandaga 7.5 meters per harĩ drip. Drip ĩkoragwo ĩ 10 centimeter, rĩu ũkahanda 7, ũgekĩra mbegũ ĩngĩ 7. Ĩyo nĩguo makoragwo maugĩte tũhande ũguo. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ĩkoragwo na thũ ta tũcutworm kana kĩndũ gĩgũka gĩu hĩndĩ ĩrĩa gĩkũmĩgia hĩndĩ ĩrĩa ĩrakũra? Mĩciri no ta mĩmera ĩno ĩngĩ, wĩ gwĩkĩra kĩndũ tĩri-inĩ rĩ, nĩ ũkoragwo na those pest. Rĩu wahanda nĩ twambaga kũhũra the cutworm insecticide, tũmĩhũraga nĩgetha ĩrigĩrĩrie citikarĩngwo rĩrĩa cirambĩrĩria kuma. Ĩĩ. Ehe, nĩ yetĩkĩra gũkorwo ĩgĩkũra na njũĩ mĩciri ndĩgĩikaraga, tugaga nĩ thikũ cigana, nĩ thikũ 21 kana thikũ nĩ mweri ũmwe? Nĩ like 21 days. 21 days. Within 21 days mũciri ũrĩa nĩ wanjĩrĩire gũkorwo ũciarĩte na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo umĩte wega. Harĩ ũtaramu ũngĩ kana harĩ wĩra ũngĩ mũnene ũrĩa ũkoragwo ũkĩrutĩrwo? Na ũndũ ũngĩ njambe njuge, ũtheru wa mũgũnda wanyu wĩ igũrũ mũno, mũtigagĩrĩra atĩa ũtheru atĩ nĩ waikara wĩ top notch? Okay, harĩ mũciri nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ very sensitive harĩ mĩrimũ, na mĩrimũ mĩingĩ ĩrehagwo nĩ some weeds ta icio ta the managu kana materere. Rĩu maita maingĩ nĩ wonaga tũrutaga nĩgetha ndĩgakorwo nĩ ĩrehaga, mostly ĩrehaga white flies, nĩguo tũgeragia kũruta nĩgetha mũciri rĩrĩa ũreka feeding ũgakorwo ndũrĩ na mathĩna maingĩ. Na rĩrĩa wĩ mũnini ũgĩkũra ũtarĩ weeds, ona ũngĩkorwo mostly ĩgĩ affectwo nĩ some pests iria ciũkaga rĩmwe, nĩ ciũkaga tũtingĩrigĩrĩria. Rĩu igakorwo ona cigĩũka, mũciri wĩna hinya, wahũra ndawa kana rĩrĩa ũra control, ĩgũ pick up very well, ndĩgũkorwo na mathĩna maingĩ. Good. Yes. Nĩ warĩkia gũkũra mũciri nĩ ũcio, nĩ wakinyĩrĩra gũtuo, tũtarĩrie ũrĩa mũkoraga mũtuaga na hihi mũgwĩka atĩa? Na ndĩrona nginya mwĩna nginya kĩndũ gĩgwĩtwo pack house. Yes. Tũtarĩrie thabarĩ kau ga kuma haha gũtua o gũtwara nginya kũrĩa pack house. Okay, mũciri tũtuaga kĩroko rĩrĩa gũtarĩ na riũa, then tũkoya na irates, twĩna grading haha ya kũiga. Tũgacoka hena mũndũ ũrĩa atransporta nginya harĩa pack house. Tũgeka sorting, tũkaruta grade 1 na tũkaruta grade 2, tũkabanga nĩcio tũtwaraga market. Ah, Yes. that is very good. Kũrĩ kwagĩa na thĩna wa maĩ, tondũ nĩ wamenya gũtikĩrĩ ũndũ to ũta ũgokaga nĩ gũkaga rĩmwe gĩtaraire, wakora maybe maĩ matinahota gũkinya kana hihi matinahota gũkorwo na ndiga kwagĩa na challenge ta icio rĩ, nĩ maũndũ ta marĩkũ mũgeragĩra mũngĩhĩtia mwage maĩ? Okay, tũngĩaga maĩ ta thaa ici tuge nĩ twambĩtie kũ harvest, nĩ ũkoraga production okorwo nĩ tũkwambĩtie, ũgakorwo nĩ ĩrathiĩ thĩ, tondũ kwĩna mĩciri ĩkĩruta mahũa nĩ yendaga maĩ mũno. Rĩu ũgakora rĩrĩa gũtarĩ maĩ, mahũa marĩa nĩ mambaga gũkua, marĩa mau mahũa magaitĩka, rĩu production ĩkoragwo ĩthiaga thĩ biũ. Nĩguo. Ĩĩ. Ah, that is very good. Nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ arĩa maratwĩrorera, hihi ũngĩenda kũmera atĩa gwakinymanania nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi? Aya, ũrĩmi harĩ mbeũ njĩthĩ ngamera atĩrĩrĩ, Ũrĩmi ndũngĩrara ũtarĩte. Nĩguo. Ndũngĩaga kĩndũ mũhuko. Na kwĩrutanĩria kũrĩa ũkwĩrutanĩria nĩkuo gũkadetermine rũciũ rwaku. Rĩu tani ũmũthĩ nona wĩra ũrĩa ndutĩte. Ndĩrona. O ũrĩa ndĩrathiĩ ndĩrambĩrĩria haha, rũciũ gũgakorwo kwĩna different case. Nĩguo. Rĩu tũthiaga mũndũ athiaga agĩthoma, o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩthondeka noguo ũrathondeka rũciũ rwaku. Ona mũkwandĩki rĩ, agakorwo ena kĩrĩa ĩrĩa, ena ngoro ĩrĩa ya kuga atĩrĩ, na ũrĩmi nĩ mwega ĩ, tigathiĩ na mbere naguo. Wow. Asante sana. Ũcio akĩrĩ Joshua na nĩwarĩkia kũigua Joshua nĩ atũtarĩria kaũndũ kamwe kega mũno kegiĩ atĩ ũrĩmi nĩ ũrĩhaga, na we ũngĩkorwo ũnengeretwo kana wĩhokeirwo nĩ ũrĩa ũkoragwo akũnĩtigĩire mũgũnda, nĩ wega ũgatigĩrĩra nĩ waruta wĩra ũcio o ta wĩra waku ũraruta, tondũ onawe no ũgakinya handũ onawe ũkorwo wĩna mũgũnda ta ũcio, na nĩ ũkenda onawe wĩra waku ũtungatwo o ta ũrĩa ũngĩenda gũtungata wĩra ũrĩa ũrakorwo ũgĩkũrĩha, nĩgetha ndeto ĩyo ĩgagĩkorwo ĩ ndeto njega. Yes, ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũgũkorwo na Mrs Garama ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria rĩrĩ. Ta rĩu ĩno nĩ Buma Roadies ĩ haha ndĩrerorera na maitho makwa. Nĩ ngwĩrire gũkũ kwĩna nginya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrĩo ya kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe, na nĩgetha tũthiĩ tũhote kuona nacio cikoragwo cihana atĩa. Na kũndũ gũkũ kũrĩ ona nginya greenhouse, nĩ tũkũhĩtũkĩra greenhouse, nĩ tũkuona ng'ombe, nĩgetha tũkorwo ũrĩmi ũyũ wothe. Ngwĩciria ũyũ rĩu nĩguo mũgambo wa mũrĩmi actually. Rĩu gũtirĩ kĩndũ gũkũ ũngĩũka wage. Ngwĩciria Mrs Garama ndaumaga nduka agathiĩ nduka, tondũ indo ciothe cikĩrĩ haha. Enda kanyama keho, enda iria rĩ haha, enda ngũkũ ci haha, enda rĩu nĩkĩ kĩngĩ angĩgĩthiĩ kũgĩra. Nĩ twaikĩria, nĩ tũracokeria thutha wa kahinda coho, twarie mau na mangĩ. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Mwana wakwa, reke ngutigire ũũgĩ wakwa kuma ngoro-inĩ. Ndĩ mũnini-rĩ, nĩ ndarĩ na indo, no ngirie maica ngirie maica itekwĩbanga mũtũrĩre-inĩ, itekũrora maica makwa ma rũciũ. Mwana wakwa, wĩigĩre mũcirũ nĩguo ndũkanerire thutha-inĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ kũhe rika rĩaku mataro maya ndakuhe. Dial star 811 star 447 hash to get mwana wakwa. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo, na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthire wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ Ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Nyitanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyore kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini, hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwigangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwigangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwigangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ twĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, no ndĩwĩtire mũgũnda wa Eden tondũ mũgũnda ũyũ wĩna matunda ngũrani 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 marĩa mahũkũrĩtio gũkũ. Twĩre ũhoro wĩgiĩ gacindineti gaka na nĩkĩ wathondekire gacindineti gaka. Yes, gacindineti gaka rĩ ndathondekire nĩ tondũ wa matunda ma megwĩtwo dragon fruit. Okay. Ũngĩmĩtiga ĩ njĩru ĩtarĩ humbĩre nĩguo ũgũkora ĩ thiru tondũ nyoni nĩ ikũrĩa ciothe ithinine. Koguo tũkiuga twake ũũ nĩgetha tũrigĩrĩrie nyoni gũka kũrĩa matunda maitũ. Nĩguo grapes taguo nĩ ũraciona harĩa. Strawberry onacio nĩ irĩagwo nĩ nyoni mũno. Nĩguo apples onacio nĩ irĩagwo nĩ nyoni mũno. Koguo nĩkĩo twoigire tondũ haha rĩu tũtuigire nĩ cia kwendia no ingĩ ingĩ nĩ twendagia. Na rĩu reason ya gũkunĩka ici nĩkĩ na iratathi rĩrĩ? Tondũ this is mulching. Oh wow. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa nyamũ ici itiguaga riũa. Wow. Nĩ ciguaga wega na ikanyua maĩ wega matekũra. Nĩ ũndũ wa evaporation. Nĩ ũndũ wa evaporation. Ũhoro wa nginya okay, number 2. Yes yes yes. Ndũgũtinda ũkĩrĩma ria around it. Nĩguo. Koguo tũtambi tũtigũkorwo twĩ tũingĩ mũno. Haya, gũkũ nja gũkũ ndĩrona kũhandĩtwo riki, ngona kwĩna macungwa, kwĩna ĩtigũthaka na ndimũ. Ĩni ta tũtarĩrie nakuo waguo atĩa? Twoigire tũhande matunda pati ĩno, mĩthemba ĩno yothe. Yes yes. Nĩ tondũ he hĩndĩ tũrĩremwo nĩ kũrĩma kũu ona. Okay. Twaremwo nĩ kũrĩma kũu tũrĩkaga atĩ tũrĩrĩmaga matunda maya matirĩ wĩra mũingĩ. Nĩguo tũcoke tũrĩme ng'ombe tũhurũkĩte na mũthuri wa hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu akĩrĩ guo rĩu ndĩrenda tũkinyũkie merĩ matatũ tũingĩre kũrĩ greenhouse. Ĩtiguo ũkamwĩra rĩu tũthiĩ nawe ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre kũrĩa greenhouse nakuo tukone ũrĩa gũikaire. Tongoria na niĩ ngume thutha. Kuja sasa twende kwa greenhouse. Ĩno rĩ Nakorwo nĩ greenhouse. Ĩno nĩ greenhouse. Greenhouse 10. Number 10, okay. Wow wow. Nĩkuo gũkũ rĩu. Ĩno nĩ yathakara. Nĩ wamĩona? We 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 cluster. Cluster. The cluster is very good. Yes. Wow. Unaona? Unaona? He, kei ndĩmwĩre. Nyanya ĩrĩa ĩ handũ hau. It's very good. Very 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 good. Na hatirĩ ũndũ ta nganja. Ũko haha. We, ĩyo nĩ variety ĩrĩkũ? Ĩyo nĩ variety ya Anna F1. Anna F1. Yes. Na ĩciarĩte wega cluster yayo nginya ũrĩa ĩkĩrĩte. Nĩ ironania nĩ ĩkĩte wega. Na ũndũ ũmwe ndarĩkia kuona rĩ, mũmera wayo ũrĩa wambatĩte nĩ ũnyuĩte maĩ. Ũrĩa ndĩrona nĩ is very strong, ti kanyamũ gaceke. What have you done? Gũkũgĩa na mũmera mũthaka ũguo. Kũgĩa na mũmera mũthaka ũguo nĩ kũharĩrĩria tĩri waku wega. Yes. Na gũcoka gwĩkĩra mbolea manyua. Wow. Ũgacoka ũgekĩra ka fertilizer kanini mũno. Wow. Wow, that is so good. Atĩrĩrĩ, mũmera ũrĩa ũkũnjĩrĩte naguo rĩ, ũkũra ũrĩa ũgũkũ. Ũrĩa pak choi. Pak choi ĩrĩa gũkũ. Nĩguo wĩra wayo nĩkĩ no ndĩrona ũrĩa ĩhana. Wĩra wayo rĩ, It's a vegetable. Okay. Na ĩrĩagwo nĩ andũ ti andũ a gũkũ. Ĩyo nĩ ingĩraga ndege. Very nice. Ĩyo nĩ ya gũthiĩ na majuu. Twakĩmĩhanda rĩ, tũkamagethera wega kũrenga. Yes. Na kweheria mahuti marĩa matarendwo, tũgatigia mahuti kuma 8 kinya 10. Okay. Kashape kau. Rĩu nĩgetha tũkapaki wega tũgatwara kũrĩ. I would imagine greenhouse ici ti igĩrĩ kana ithatũ. How have you been able gũtigĩrĩra nĩ wegitĩra tondũ ndĩ imagine mũndũ angĩũka haha atũre na God forbid ũguo kana kure mbura iria kana gũke kĩruhuo kĩrĩa gĩũmbũkaga nacio, hihi wĩkĩte atĩa kwĩgitĩra kumania na maũndũ mau mothe? Ithuĩ tũngĩgĩa na thĩna wa rũhuho kana kĩhuhũkanio, nĩguo nĩ tũkavĩtwo nĩ CIC insurance. Hau nĩ ũndũ CIC. Hau nĩho CIC marokĩra. Good. Kũngĩgĩa na element njũru ya mũndũ ũtarĩ mwega, oke eke atĩ no akĩhane tarĩ burglary, no we are also covered. Atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũtuĩkanie tũthiĩ rĩu ũkanyonie kĩndũ kĩa mũico, kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe, to mũgũnda ũyũ ngwĩciria gũkũ mwĩroreri no ũtinde ũgĩthiũrũrũka tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mega mũno makĩria. Tũthiĩ ũnyugua nĩ ũgũtume thutha, tũthiĩ tũkone kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe. Mwĩroreri ũka rĩu tũthiĩ tũkone kĩndũ gĩgwĩtwo mo. Rĩu ĩno nĩ mĩtama. Mĩtama. Na ĩrĩa yetereire iria. Oh, iria iharĩa. Wow, that is good. Na ici nĩ iria irakamwo. Nĩ iria rĩu tũrakama rĩu haha. Wow, wow, wow. This is very good. Shika ikuburi. Kazi mzuri unafanya. Huyu unaitwa Mr. Robert. Mr. Robert. Yeah. Asante sana tumekuja kutembea. Wacha tuko na ruhusa tuingie. Aya, gĩũke mama tũingĩre gũkũ tũgĩthome. Nĩgetha mwĩroreri ahote kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Very nice. Mwĩroreri harĩa twarĩkia rĩu kũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ ũhoro na nĩ twanjirie kũgwetana nĩ njũĩ nĩmekũragia atĩrĩrĩ, ai wenda kua mũgũnda ũyũ ũrĩ ona ng'ombe. Atĩrĩrĩ, ng'ombe ici harĩa indo iria tũkuonaga kũrĩa. Wow, wow. Rĩciria rĩaku rĩa kũiga indo ici ciothe, all this integrated farming, ĩ ndikaona rĩu gũtirĩ kĩndũ ũtarĩmĩte, rĩarĩ kĩ? Rĩarĩ atĩrĩrĩ, niĩ mwenyewe ndũĩ charity begins at home. Yes. Niĩ mwenyewe ndikanage iria, ndikanage kanyama ka ngũkũ, nĩguo tondũ nĩko nyendete, na irio icio ingĩ cia mũgũnda na niĩ ngoragwo nacio. Wow. But in that process, yes, andũ a itũũra, the community around us, yes, nĩ marĩrĩaga tondũ nĩ madukaga kũgũra. Thoko itũ ya Naivasha, na acio matũrigicĩirie macio marenda export, yes, tukamakũragĩria indo icio. Nĩguo. Rĩu nĩkĩo twaigire indo ici ciothe. Ng'ombe ici nĩ insured nĩ CIC? We are in that process. We in that process. Yes. And do you want to, what do you want to tell people about kũinsure ta ng'ombe ta ici ũguo rĩu? He hĩndĩ twĩrĩga gũte ng'ombe in 2 weeks to deliver. Yes, ebu tell us about that. Na ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra ruo rũingĩ mũno, tondũ nĩyo yarutaga iria rĩingĩ mũno. Koguo ngĩona nĩ wega kũinsure, yes, nĩgetha tũngĩgĩa na mũtino ta ũcio, tũtikũgĩa na hathara, tũkũrĩhwo. That is so good. Joshua kĩrĩa egũndaragĩria rĩ, thumu ũrĩa mũrutaga gũkũ nĩguo mũhũthagĩra gũthiĩ kũrĩma kũrĩa? Noguo tũhũthagĩra kũu, na ũngĩnyiha tũkagũra. Tũkamaga na macini. Nĩ tũraiya macini gũkũ nĩ technology ĩrĩ igũrũ. Nĩgetha mwanake ũyũ wĩtwo Robert atige kũnoga mũno. That is so good. Akahota gũcitungata na gũcithambĩria. Na gũgaikara gwĩ gũtheru ũguo. Andũ waikara kũndũ ona gũtirĩ ngi. Ngwenda ũrore harĩa wĩre andũ kiugo gĩaku kĩa mũico kĩa ũhoro wĩgĩmaine na ũrĩmi mũno mũno ona to arĩa mararĩma ng'ombe, arĩa mararĩma mboga, arĩa ũrĩmi o wothe ũrĩa mũndũ enaguo, ũngĩenda kũmomĩrĩria atĩa? Ingĩamba gũcokia ngatho mũno nĩguo kũrĩ Ngai ũrĩa tũigĩte muoyo na ũrĩa tũhete hinya wa kũruta wĩra ũyũ, nĩguo, na njokie ngatho kũrĩ mũthuri wakwa Mr. Ngarama, nĩguo, tondũ rĩtwa rĩu nĩho twarutire nĩgetha rĩkũre ona tũngĩehera no rĩgathiĩ na mbere, no rĩgũthiĩ na mbere. Na njoke njokerie ciana citũ ciothe ngatho, wow, nĩ mahete a lot of support. Wonderful. Njoke njokie ngatho kũrĩ aruti aitũ a wĩra, because without them we couldn't have reached this far. That is very true. Na mũico njokerie ngatho CIC, nĩguo, they have done a great job. Wonderful. Even recognizing us as model farm. A model farm. Na njuge kũrĩ eroreri othe, andũ matikae kũrwo nĩ hinya, mũndũ arĩme na arĩme na kĩo, erutanĩrie na ũtonyagia Ngai arathime wĩra wa moko maitũ. Namba citũ cia thimũ nĩ 0720 73 74 73. Asante sana. Yes. Gĩthomo kĩega twarĩkia Thank you gũthoma so much. kuma gũkũ, na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo ũnjĩrie ta Roba. Roba Roba arĩkia gũkama gĩkombe kĩa mbere kĩa iria nĩ niĩ ndĩramba gũkundũkia. Thank you mũno mama, reke twendelee gũthomithia atĩ maũndũ maingĩ mega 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 marĩa twarĩkia gũthoma kuma mũgũnda ũyũ ũgwĩtwo Ngarama Farm. Ngacokia ngatho cia mwanya we twakorwo tũrĩ o nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Gĩthomo kĩu kiuma gĩthomo kĩega mũno, tũgacokeria ngatho CIC Insurance nĩ kũnyita gũtũnyita mbaru na gwĩtĩkĩra tũke gũkũ tũnyitanĩire hamwe nao gũtigĩrĩra twahota gũthomithia we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ kwĩgita. Na tugaga kwĩgita ti guoya, na ithuĩ twĩ mũgambo wa mũrĩmi tũgakwĩra gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩhota kwamũkĩra gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi o tigania thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi ĩrĩa ĩhotanĩire thĩinĩ wa East and Central Africa kana thĩ yothe. Tũkauga ithuĩ Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Naivasha. Tuganĩre hamwe twaririe rĩu ndathiĩ iria-inĩ gũtubĩra, ndathiĩ iria-inĩ rĩu tha icio ingĩ ũkũnyona gũkorwo Lake Naivasha ngĩhũra ndungu bara. Asante sana, bye. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩnjũĩ nĩwona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160. Eni njĩtagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku, ĩkĩra star 860 star 280 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatirio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Andũ maratiga meciria mao mũciĩ Na magakuĩrwo meciria nĩ mũndũ na makaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte rĩ nĩguo mũndũ ũcio aratũtarĩria. Kare tũkĩmenyaga ndini te yatũbire igũrũ, tũkathiĩ igũrũ na ciĩko cietũ itũrũthaa twĩ gũkũ nthĩ. Mũndũ ehingaga akĩhotaga kũhoya, no ndũngĩrwo ndũkarĩe mweri mũgima ũremwo nĩ gũkĩra harĩa ũrĩ, ona mahoya ndũngĩhota. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo nayo 0790 300 300. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe ũratwamũkĩra rĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia bũrũri-inĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa ndĩrakũrehera matemo ma marĩa tũrĩ namo gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci na no aranĩrie na ithuĩ kũgerera namba nguhĩ ya ndũmĩrĩri nĩyo 2 2 4 8 8. Namba citũ cia ũkinyanĩria cia Inoro TV na oho kũrĩ wa Citizen Digital wathiĩ kuo ona kuo tũrĩ o kuo. Na tũkĩambĩrĩria, ũrĩa warĩ gavana wa Bungoma nĩwe Wycliffe Wangamati hamwe na andũ angĩ 9 a bamĩrĩ yake na arũgamĩrĩri a kambuni citiganĩte nĩ makinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa marakuruhanio na thitango ya kandarathi ya makĩria ma ciringi mirioni 271. Ekwĩrwo aya harĩa magwetetwo mahĩtia-inĩ 27 maracukĩrwo kũhũthĩra maratathi ma maigĩrĩra kwamũkĩra kandarathi cia waki wa barabara gatagatĩ ka mwaka wa 2018 na 2021. Mũcirithania Zipora Gĩcana nĩ amarekereirie na bodi ya ciringi mirioni 5, ũndũ ũrĩa mwena wa thitango ũtanaregana naguo. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 18 mweri ũyũ. So the first accused is Wycliffe Wangamati, and his terms of bond are a bond of 5 million, in the alternative a cash bail of 1.5 million. These terms also apply to the accused number 6 and 7. Are we clear? Yes. Okay. So then we have the second and third accused. And their bonds have been set at 1 million, and in the alternative a cash bail of 400,000 each. These terms also apply to the fifth accused. The fourth accused is a bond of 10 million, in the alternative a cash bail of 2.5 million. The eighth accused is a bond of 8 million, in the alternative a cash bail of 2 million. And then we have accused 9, 10 and 11 banded together, each of them a bond of 1 million, in the alternative a cash bail of 250. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wake kũhonokio nĩ mbunge ya Senate kumana na igeria rĩa kũhagũrwo nĩ mbunge ya Isiolo, rĩu gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo nĩ athiĩkĩte mogarũrũku honge-inĩ citiganĩte arĩ hamwe na kũbuta wĩra amwe a mamĩnĩsta ake. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa kaunti ya Isiolo Hussein Saleta Zek, arĩa maikĩtio nja nĩ Yusuf Dahir wa mĩgũnda, waki na mĩbango, o ũndũ ũmwe na Ali Wario wa maĩ, hinya wa marĩa na hinya wa marĩa matũrigicĩirie. Gũkĩrĩ ũguo nake mũnini wa gavana Dr James Loaso nĩ atunyũkithĩtio mahinya make mothe nĩ gavana na gũtigĩrwo gĩturwa gĩtarĩ na wĩra oro wothe. Order number 1 of 2025, notification of executive action on the reorganization of county departments and ensuring redesignation of county executive committee members and county chief officers. Dr. Lawrence Mongera, substantive decision, redesignation, tourism and wildlife, trade and investment, SME, cooperative and enterprise development, public service management and county administration, acting appointment, water, energy, environment, climate change, mining and natural resources. 2. Lucy Kaburu, Health Services, acting appointment, finance, economic planning, revenue and ICT. Yusuf Mohammed, Agriculture, Irrigation, Livestock and Fisheries Development, moves to Lands, Roads, Transport, Public Works, Housing, Urban Development, Infrastructure Development, Planning. Na tukiuma Isiolo nĩ atĩ mũrutwo ũmwe wa university wa mwaka wa gatatũ nĩ aikĩtio ngono thutha wa gwĩkũĩrwo gũtheca mũrunawe wake na kahiũ cukuru-inĩ wa university wa Nairobi rũhonge-inĩ rwa Kikuyu na kũmũraga. Arutwo aya marakararanirie ũhũthĩri-inĩ wa kĩoro kĩa nyũmba ciao cia gũkoma, ũndũ ũrĩa ũrathurire mbara na ũmwe aratheca ũrĩa ũngĩ na kahiũ. Borithi kuma Kikuyu nĩ maikĩtie ngono Justus Otieno ũrĩa nĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ university-inĩ ya Nairobi rũhonge rwa Kikuyu thutha wa gwĩkũĩrwo gũtheca mũruna wake na kahiũ na kũmũraga. One student had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu Hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. Kũringana na mũgacerũ mũnene Kikuyu Omondi Ogora, arutwo aya maratuthũrire mbara nyũmba-inĩ yao ya gũkoma thutha wa gũkararania ũrĩa ũbatiĩ kũhũra maĩ kĩoro, ũndũ ũrĩa ũratũmire Justus Otieno gũtheca Brian Wambui na kahiũ. Preliminarily, we find that there was a disagreement between the victim and the suspect over issues to deal with the ablution block. And then the disagreement escalated and other friends of the deceased joined in, and that is when the suspect maybe dashed to the house to get a weapon to defend himself. Arutwo angĩ nĩ marahũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ mbara ĩno ĩrĩa ĩracũngĩrĩire njũragano gũkũ borithi makĩhingũrĩra mwĩkũĩrwo thitango, naguo mwĩrĩ wa Brian ũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Kikuyu wetereire gwĩkwo ũthuthuria. Investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured, and today the suspect has been arraigned to court. We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩthiĩ riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ gũkirĩte ihoru mwena wa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe cia ũkũrũ wa mĩaka 3 na ũngĩ wa mĩaka 8 gũkua thutha wa mũtĩ kũgwĩra nyũmba yao mathaa-inĩ ma kĩroko. Kũringana na andũ a bamĩrĩ, mũtĩ ũyũ ũrakahũkire na kũgwĩra nyũmba na ciana ici ciatihangio ũru kũrĩa makuĩrĩire magĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ. Nĩ mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe thutha wa mũtĩ kũgwĩra nyũmba yao itũũra-inĩ rĩa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũtĩ umire igũrũ wakabũka wamunda thĩ na mathangũ gĩkinya yoka yakora ciana ime thani. Na kũringana na guka wa ciana ici Dominic Mũriũki, aya erĩ a ũkũrũ wa mĩaka 9 na mĩaka 3 mareharagĩria gũthiĩ thukuru, na rĩrĩa maranyuaga cai nĩguo mũtĩ ũrakahũkĩra na kũgwĩra nyũmba yao. Ciana icio nĩ ciakwa na mũtĩ ũcio ĩ ciana icio igũthiĩ cukuru na mũtĩ ũcio wagũra nyũmba nginya andũ acio wa gũikara nginya matĩkuo thaa ici mekũthiĩ kũ na mũtĩ ũcio una mĩaka wote ngĩciarwo na okorwo nĩ mũtĩ ũngĩthiĩ cukuru ya Kĩmbĩmbĩ. Rĩu mũtĩ ũcio Na thutha wa gũteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ nĩguo merĩtwo atĩ ciana ici nĩ irĩkĩtie gũkua, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na kĩeha kĩnene. Ciana icio nĩ kwĩrĩrio nĩ mũtĩ, nĩ tũgeririe kuokoa na twatuoya twatũteng'eria thibitarĩ, twatũrehe gũkũ thibitarĩ no rĩu nĩ twakorwo twarĩkia kũhurũka. Bamĩrĩ ĩno na aikari magĩũkĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ rwa National Irrigation Authority mwena wa Mwea nĩ kwaga gũtema mĩtĩ ĩno na thengia ya gũkorwo magĩikia mateta kuga atĩ mĩtĩ ĩno nĩ ũgwati. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngatho Boni wa Thuku tũgagĩtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya ciana icio. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aciari na arutwo a University ya Chuka nĩ makenereire itua rĩa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa HELB mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ wa mathomo ma university, makiuga nĩ itua rĩhũthĩtie makĩria na mĩikarĩre ya maũndũ ũkĩringithania na rĩrĩa gĩacerithagĩrio. Makĩaria hĩndĩ ya arutwo a mwaka wa mbere kũingĩra thukuru, arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ makiuga nĩ ũndũ kũhũthia mũrigo wa aciari na arutwo oro hamwe na kũhotithia thukuru hoka nĩ kũgacĩrithia mĩbango ya gĩthomo na mĩikarĩre ya arutwo. Oho nĩ morĩtie arutwo kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Saa hii mwaka sijasikia kelele. Unaona mwana mzazi ameitishwa 10,000 anakuja ametulipa. Na wale wachache wenye wako na tuishu ati alienda kule akasahau kuweka scholarship bando help. Fees tulikuwa tunalipa kule. In fact it is cheaper because like on my side mtoto wangu nimemlipia tu 12,218 peke yake. So ni furaha yangu kama mzazi. Wengine wetu tunaweza lipa hiyo pesa ya HELB, tulipie first semester, inabaki tulipie nyumba na tujisaidie kwa mahitaji yenye hatuna. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte irio cia ũteithio kũrĩ cukuru citiganĩte sub county-inĩ ya Mwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya kĩanda nĩguo gũteithĩrĩria arutwo gũikara cukuru. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩwe ũtongoretie mĩhang'o-inĩ ĩno kũrĩa eranĩire atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũtambia ũteithio kũrĩ andũ matiganĩte arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Gathoni wa Njihia no atũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Karaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya kĩanda nĩkuo minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku atongoretie mĩhang'o ya kũheana irio nyũmũ kũrĩ cukuru citiganĩte sub county-inĩ ya Mwea. Rais wa Jamhuri ya Kenya anasema hakuna Mkenya atarara njaa akiwa rais, juu serikali yake imepanga mpango sawasawa through special program kuhakikisha kwamba we are food reserve ya kutosha. 2,800 magunia imejaa kwa DC store, imejaa kule Mwea ili watoto wakule, ili watoto peke yake. Na tukiwa tumepata chakula kama hii, our principals, unaweza enda ukute kengine kamefinyika sana, hata akienda nyumbani anakuja na 500, at least mkiwapatia hata kama ni wiki mbili, at least waone kuna kitu serikali imelete. Mtu ajikuja na kidogo alitainiwe shule. Mũbango ũyũ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ atongoria matiganĩte arĩa marauga nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo kwaga gũtĩra cukuru mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa ng'aragu. Bila masomo maisha ingekuwa ngumu ngumu sana, wacha hata niseme ngumu zaidi. Pali muko mnavalia nguo, hiyo nguo imepatikana kwa nini? Si ni masomo. Viti mnakalia ni masomo. Ili ikipata nafasi nyingine ama ikipata chakula kingine ama msaada mwingine ituletee at least ili watoto wetu waweze kukaa kwa shule. Hii wiki imekuwa na changamoto mingi kwa sababu nimekutana na wazazi wengi wakilia, watoto wamekuja nyumbani, wengine walienda bila kitu, na ni ukweli watoto hawawezi kaa shule bila pesa. Minista Ruku atarĩirie thĩna ũyũ wa wagi wa irio gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya kĩanda wĩhĩrĩirio nĩ ũndũ wa riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya. Watoto watakaa kwa shule hamwe na tabarĩra ingĩ iria thirikari ĩratanya gũkinyanĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ waki wa barabara na tabarĩra cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ. Ili maji ya kulima na kunywa iwe imetosha Makema na Mwea Ward kutoka kwa hii Masinga Dam. Ile ingine inatoka Kiambere Dam, ili Kiambere Ward na vile vile Muminji Ward ambayo iko Mbere South kukuwe na maji ya kutosha. Hiyo yote ni mradi ambayo iko imeanza na imeanza pale Kamburu, pesa imewekwa, na wakati ambayo uko mrefu mtaona maji ya mradi ya Masinga ikianza hapa kwenu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njetagwo Gathoni wa Njihia. Na rĩu tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa meharĩrĩria ma monanio ma ũrĩmi wa ASK mwena wa Mombatha nĩ marĩkĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wamo nĩwe Henry Nyaga akiuga monanio ma mwaka ũyũ mena ũgarũrũku kũrĩa ũgitĩri ũgacĩrithĩtio makĩria kũrĩa arĩa magakorwo makĩonania indo ciao oro hamwe na gwĩkinyia monanio-inĩ maya. President William Ruto atanyĩtwo kũhingũra monanio maya mũthenya wa Aramithi. Nyaga akiuga monanio ma mwaka ũyũ megũkorwo na mathomo megiĩ ũgĩ wa kĩrĩu nĩguo artificial intelligence kana AI na mathomo megiĩ mathomo ma CBE kũrĩ ciana oro hamwe na wonjoria na mathomo megiĩ ndawa cia kũrebia. Furaha ni kwamba kesho tutafanya zoezi la kuangalia kukagua vibanda, yani judging. Tutafanya kesho hiyo Tuesday, alafu tukifika Jumatano itakuwa siku ya kwanza maonyesho, na tutakuwa naye mheshimiwa gavana wetu ambaye atakuwa mgeni rasmi. Alafu siku ya pili yake ambayo itakuwa sasa ni Alhamisi, tutakuwa na rais wa Jamhuri ya Kenya kutufungulia maonyesho yetu. Alafu Ijumaa ni siku ya kusherehekea uchumi samawati. Tutakuwa na mafunzo siku ya Ijumaa hasa kwa vijana, tukiangazia akili bandia AI. Maana ndio tuelekea huko sasa. Mwaka huu tumejitayarisha kabisa kabambe, na tena tumeongeza aina mbalimbali ya mimea ambayo inaguswa katika maeneo haya ya pwani, na ndio tunasema wakulima wetu wakaribia. Na riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha nĩyo ĩratũhe kanya ga gwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma matemo ma ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa kerĩ. Na niĩ ikua wa Mboci ngũkorwo ngĩehera na tũgagĩkorwo tũgĩcemania rũciũ hwaĩ-inĩ mwathani enda. Kumania na haha ngorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega ma DJ Smiles makĩrĩ na gĩkonyore Jonathan na mũndũ ũgwĩtwo Says Fiesta Girl nĩgetha makorwo magĩtũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa mwĩgangaro. Koguo ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo, niĩ nĩ ndathiĩ no mwena ũrĩa ũngĩ maũndũ no mega. Ndũkĩgĩe na wĩroreri mwega. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli.